Tũtongorie thabarĩ-inĩ ĩno tũgĩũka wĩra-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Yes. Niĩ ndirĩ na kaũru ona niĩ, na ngera Ngai nĩ wega, tondũ reke ngwĩre Kamau, hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo, the fact that you're alive, wĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo, nĩguo. Tondũ maũndũ maya mangĩ mothe magũkoraga, magũkoraga tondũ wĩ muoyo. Angorwo nĩ ũndũ ta kĩheo kĩa wĩra, kĩheo gĩa family, kĩheo kĩa arata, iheo ici ingĩ ciothe ciũkaga because you're alive. Nĩguo, nĩguo. Yes, twethere wĩhana kiugo atĩa? Kĩa rũcinĩ nĩ kũhega rũcinĩ. Twethere kiugo. Ũmũthĩ nĩ wa kana, mweri 8, mweri wa gatano, mwaka nĩ wa 2025. Matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Njiguaga gũkĩrwo matukũ nĩ ngũrĩrĩri, mwaka no ũraitĩka ũyũ. Kiugo kĩa rũcinĩ gĩkuma ibuku rĩrĩkũ? Reke ndore, tũgĩtũmagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tarĩu he kiugo twatũmĩrwo kuma Petero wa mbere kamũhari ka Petero First Peter chapter 1 verse 14. Ĩroiga? Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtigatongoragio nĩ merirĩria moru marĩa mwatũire namo mbere ya mbere hĩndĩ ĩrĩa mũtamenyete Ngai. Cokera nĩ ũndũ wa Karanja wa Meki. Karanja wa Meki, kiugo kĩratwĩra tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtigatongoragio nĩ merirĩria moru marĩa mwatũire namo mbere hĩndĩ ĩrĩa mũtamenyete Ngai. Petero. First Peter, Petero wa mbere, gĩcigo kĩa mbere, kamũhari ga 14. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Nĩ gũtuĩke guo. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Karibu sana. Asante, Kamau. Nĩ wega mũno, kĩenyo kĩa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩenyo kĩa Ngai Mũndũ gĩtirĩ wothe na nĩ ũru. kĩenyo kĩa Ngai. Na gĩkorwo kĩenyo kĩu ngũmenya kĩombĩtwo na ndoro nĩ gĩtaka. Gĩtaka, kĩenyo kĩa ndoro kĩa Ngai, tondũ Ngai ombire, oire ndoro akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake. Ũguo ithuothe na nĩkĩo iguaga tũkĩrwo no tũgacoka tĩri-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Ngerwa rũcinĩ rwega. Nĩ tũkwamũkĩra ageni. Nĩ tũkorwo na ndagĩtarĩ Geshua wa Mbui nĩgetha tũthome ũhoro wa mĩrimũ, na mũno mũno mĩrimũ ya na thĩiniĩ. Na ya Mĩrimũ nda mũno. Ĩĩ, nĩ tũrĩkorwo na Charles Gakuo, tũkĩrora ũhoro wa kothi cia mĩkawa na ũgendi. Ũcio nĩ memerekia mũrĩhĩre. Ũcio nĩ memerekia mũrĩhĩre. Harĩa tũgĩtiriha tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ĩrĩa kwambĩrĩria rĩu nginya thaa 3 cia rũcinĩ. You're very right. Njĩrĩ kwa gĩthĩnji, ngathĩti ici metha-inĩ. Nĩ ona ndĩnacio naniĩ. Ngathĩti ya Daily Nation gĩtwe kĩayo kĩrauga atĩrĩrĩ, mũrangĩri ũyũ wa mũmbunge ũyũ woragirwo Charles Ong'ondo Were rĩ, nĩ atindaga akĩhũrĩrwo thimũ mũno, na ahũragĩrwo thimũ na raini ya koretwo yarĩ njerũ, raini njerũ ya registered thikũ ta 3. Rĩu thimũ icio ahũragĩrwo na raini ĩno njerũ rĩ, nĩcio irathuthurio tondũ hena kĩriga. He kĩriga kĩngĩ kĩrĩa yumĩrire na ndaiguire nginya gĩkĩarĩrĩrio mohoro-inĩ maitũ ira rĩ, Kamau, wĩ mũrangĩri wa mũjumbe rĩ, kana wĩ mũrangĩri wa mũndũ rĩ, hoke threat rĩ, ũikaraga o gĩtĩ-inĩ ũguo, ũikaraga ũguo ũtarĩjikarĩte ndĩrorere? Aca, ndwagĩrĩirwo gũikara o ũguo wĩrorere mũnene waku akĩnyarirwo na akwandĩkĩte ũmũgitĩre. Ona tiwe kwandĩkĩte, kwandĩkĩtwo nĩ thirikari ũgitĩre mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio bodyguard aikaire o thĩ, mũnene wake akĩhũrwo marithathi. Hena ciũria cireyumĩria. Nginya ndaiguire Wetangula, speaker wa mbunge ya bũrũri, aiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgwĩtwo ambunge othe nĩ mekũneana marĩtwa ma andũ arĩa mamarangagĩra mathuthurio werũ, tondũ kikulacho kinguoni mwako. Rĩu kũratuĩka hena mĩcinga ĩrĩ ĩnyitũkĩtio hĩndĩ ĩrĩa borithi maratharĩkĩire gũkũ taũni kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa mũngũrũrio ũrathiĩ na mbere wa kũnyita andũ arĩa marekũĩrwo gũkorwo nĩ mahutanĩtie na gĩkuũ kana kũragwo kwa mũmbunge ũyũ wa kũrĩa Kasipul. Nĩ wakĩigua he raini ya thimũ ĩrateithĩrĩria kũmenya kana gũkinyĩra andũ arĩa maragia na bodyguard kana mũrangĩri wa mheshimiwa ũyũ. Hena ndeto ingĩ tũrahutĩtie mũthenya wa ira cia rĩrĩ cia thibitarĩ wa Kenyatta. Ĩĩ. Nĩ mararĩ na ũthĩnjani mũnene mũno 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 na ũratuĩkire successful wa gũteithia mũndũ ũrarĩ na thĩna wa guoko. Ũngĩkia ritho ngathĩti ya The Standard rĩ, yeah, atĩ maheni no maraimba. Atĩ rĩu maheni mathiĩte manenehete. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte, ti ithuĩ. Atĩ he mũgũnda ũkoragwo na ngucanio kũrĩa mwena wa Naroko. Mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũretwo Isaia Chelget, arĩ DV kũrĩa Embu, na nĩ akuire o mĩaka mĩthiangu 2017. Rĩu kwĩna andũ makoretwo makĩenda gĩthaka kĩu nĩ makĩria ma ĩka 5,000. Na kũrĩ mwaka wa 2009 andũ 600 nĩ matharĩkĩire mũgũnda ũcio na bamĩrĩ ĩroiga mũgũnda ũcio maũgũrire na njĩra harari wĩ kũrĩa mwena wa kĩanda wa Naroko. Rĩu President William Ruto githĩ ndakĩrĩ Naroko. Arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ aranĩirie na Cheruget. Na Cheruget nĩ akuire 2017. Atĩ nĩ arĩga kwaria nake igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wake. Na Cheruget akuire 19 Cheruget akuire 2017. Na atĩ nĩ mararĩtie nake. Rĩu gũkarigithia atĩrĩrĩ Cheruget arariũkire aroka mararia aracoka aracoka kaburi. That's a very good question. Rĩu nĩkĩo ngathĩti ĩrauga lies getting bigger. Tondũ president arauga ũndũ wathiĩ gũthuthurio rĩ ai hakagĩa ciũria. Rĩu kĩũria nĩ representative ya family ĩyo kana nĩ tondũ ngo nĩ Cheruget rĩ nĩ akiume kaburi oke nĩguo kũrarigithia. Atĩ we have called Cheruget, sat down with him. Nĩ tũramwĩtire arauma gwakuo aroka tũraikara nake thĩ tũraria nake ũhoro wa mũgũnda. Kĩũria nĩ Cheruget narĩ no menyo arĩ provincial commissioner itiguo arĩ DV kũrĩa marandĩka former PC. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩhana ũguo Pope no arethwo. Ira nĩ marageria gũikia kura na gũtinagĩa matinaiguana yani gũtinagĩa ũrĩa ũrathuragwo ndanakinya 2/3 ũguo no mũthĩ no megũthiĩ na mbere na gũikia kura. Na nĩkĩo kũraumire ndogo njirũ black smoke. Ũngĩona ndogo njirũ menye tũrona Pope baba mũtheru mwerũ. Ũguo mũthĩ bado kura ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere na gũikio ĩraikio nĩ makardinali 133 ira nĩ marambire makĩingĩra rĩ marambire kwĩhĩtithio no ũrĩa oath of secrecy mũndũ akaiga niĩ njĩtagwo Kamau na maũndũ marĩa tũkwaria gũkũ nĩ tũkũmaiga me ta mũtaratara na ũndũire witũ wa kanitha wa Gatoreki. Nĩguo nĩ ũhoro mwega kanitha wa Gatoreki thĩ yothe ũkoragwo na makĩria ma arũmĩrĩri bilioni 1 na milioni 400. Koguo ũyũ nĩ kanitha mũnene ũyũ ti ndeto cingĩaga gũtenderio rĩrĩ maretha Pope mwerũ kumana na gĩkuo kĩa Pope Francis. Mwĩroreri no ũtwĩre kaũndũ harĩa hothe ũrĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 22488 na ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel nĩ ũgũkora nginya kĩrĩa tũkoragwo hau twĩ live koguo no ũrekie ndũmĩrĩri no ũtige ndũmĩrĩri yaku hau na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona. Na no ona Njoroge no mwandĩkĩre namba-inĩ yake ya thimũ. Namba ya thimũ ya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ 07 2 uga 4 ĩkarithia na 3. Ici ingĩ mũndũ nĩ acarie nginya rĩrĩa akona. Anyway, Kamau ndĩrenda gũcokeria mohoro maitũ ĩ nĩmo njetereire ndeherwo. Nĩguo nĩ wega kĩenyũ kĩa Ngai reke tweterere mohoro tũikare tũrorane. Na mohoro ndĩ namo haha na nĩmo ngũgũthomera o ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ andĩkĩtwo mohoro kuma metha ya mohoro ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mbunge ya bũrũri nĩ yathanĩte ambunge maheane ndũmĩrĩri cia maabitha ao a ũgitĩri nĩguo mathũrimwo werũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Maya meyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩa kũririkana Were kanitha-inĩ wa Consolata Shrine Westlands kũrĩa bamĩrĩ na atongoria mathing'ĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũhĩkwo. Were atarĩtwo gũgathikwo tarĩki 9 mweri ũyũ kũrĩa mũingĩ ũkaheo kanya ga kwĩrorera na kũhe Were gĩtĩo gĩake kĩa mũthia tarĩki 8 na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ. Waithira wa Nduatire mwandĩki wa mohoro na nĩwe na riboti ĩno makĩria. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ athanĩte gũthũrimwo werũ kwa maabitha arĩa marangagĩra ambunge kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were njama-inĩ ĩrĩa ĩrekwĩrwo kwarĩrwo nĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho kinguone mwako. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Agĩcakayo na ciugo thuranĩre nĩ atongoria Ambunge, bamĩrĩ hamwe na arata a Charles Ong'ondo Were nĩ makomithitie njũragano ĩno makĩũria honge cia ũthuthuria kũhanyũkia mĩhang'o ya ũthuthuria na ihenya o ũrĩa kwahotekeka, amu marekwĩra hena gĩoko kĩranyitĩre itemi gũtabania ngero ĩno mũgarũ na arĩa maikĩtio ngono hamwe arĩ ndereba wake na mũrangĩri wake arĩa mararĩ ngari-inĩ ngero ĩno ĩgĩtabanio. Baki ni kujua haki na ukweli. Ikiwa kweli tulimuenzi na kumpenda Mheshimiwa Were, ukweli lazima tuambiwe. Ni kitu gani, ni nani aliyefadhili mipango ile iliyomfanya Mheshimiwa Were apoteze maisha? Tu ni kwamba kwa sababu masaa ya mwisho ya Sir Charles yalianzia pale bunge, tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati kuanzia pale bunge. Ni matumaini yangu kwanza, Mheshimiwa Spika, kwamba kamera za CCTV pale bunge zinafanya kazi. Mheshimiwa Governor, sisi kama viongozi wa Nairobi tuna maelezo ya kutoa kwa taifa kuhusu usalama ndani ya jiji letu la Nairobi. Tafadhali wale wachasusi, kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Atongoria aya maugĩte mena gĩtũmi gĩa gũikara na wagagu bũrũri-inĩ wĩna watho na mĩtaratara ya ũgitĩri, makiuga Were oragĩtwo na njĩra ĩna kĩriga na arĩa manyitĩtwo matige kũigĩrĩrwo mũrigo. If you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him. Don't celebrate when he has a problem. We have seen times and again people celebrating social media that a leader has died. Even you who celebrating, one day you will die. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa andũ ana maikĩtio ngono na gũikio rũmande ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere, na mũcinga ũrĩa ũrekwĩrwo gũtabania ngero ĩno kũhithũkio nĩ maabitha a borithi, aingĩ magĩkwĩra ĩno nĩ mbara ya mũthiriti wa hakuhĩ. Bamĩrĩ yugĩte ndĩrainainio nĩ kuorotwo na mahahũra marĩa ĩtũngĩtio, no wendi wao nĩ gũkinyĩra kĩhoto gĩa Charles Were. That as a family we are united, we are fearless. Mzee was fearless. And will not be intimidated. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Nĩ wega mũno Waithira wa Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu reke tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ na kũra kwa andũ makĩria kũnyitĩtwo mĩgwate, makĩria kũra kũnyitwo mĩgwate nĩ kuongererekete na gĩcunjĩ kĩa 400 harĩ igana kũringithania na mwaka wa 2024 na nĩ ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Riboti-inĩ ya hamwe ya ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ na honge itiganĩte ya Missing Voices marauga atĩ mwaka ũcio nĩguo namba nene ya andũ morire, aingĩ makĩnyitwo mĩgwate. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na no ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro magĩthiĩ na mbere na kwĩyũmba mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũrũmwe wa atongoria aya wonekete ĩrĩa nyiti itemi matiganĩte na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ mwaka wa 2024 gũtũũra ũririkanĩtwo nĩ namba nene ya andũ ethĩ arĩa manyitirwo mĩgwate. Riboti-inĩ ya mwaka-inĩ ũcio tu, borithi nĩ makuruhanĩtio na ikuũ cia andũ 104 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana, gũkũ andũ 55 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 35 makĩaga na njĩra cirĩ kĩriga. Right now you go to a protest, you don't know if you'll come back home alive. Unaweza poteza maisha, unaweza shikwa na polisi, ama unaweza kuwa abducted. Lazima tutafute mbinu zote juu chini kuona kwamba mauaji ya kiholela yaishe. Na itaisha namna gani? Sisi watu ambao tumevictimiziwa, sasa tunajiita survivors. Tuwe watu wa kuhubiri amani katika village zetu. Mweri wa gatandatũ na wa mũgwanja ciĩko ici nĩguo ciongererekire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩoneka kuorota maabitha a ũgitĩri na njĩra nene. The Missing Voices report is not just a compilation of statistics, it's a mirror that reflects both the cruelty of impunity and the courage of accountability. Each data point represents a mother who is still waiting, a child who doesn't understand, and a system that still owes an explanation. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga augĩte mũtharaba mũnene ũbatiĩ gũkuithio maabithaa a borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩka. And when people are picketing, the police must be trained on how to handle those situations and understand that you are not going to stop these people who have a right to picket by using brutal force. That is not something that we can condone anymore. I want to ask the families if they could please also report to IPOA to follow up on those cases. I think we can work together. Mwena wa kanitha nĩ ũrĩtie rũhonge rwa IPOA gũteng'erio thuthuria makiuga atĩ aciari arĩa matete ciana ciao nĩ marabatara kĩhoto. We cannot say that our country is safe because if people are getting are missing and nobody can, you know, account for their whereabouts. And when you go to these institutions where we are supposed to be served, we are met with cruelty and disservice to the people that are paying for their salaries. It is very, very unfortunate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twambe twĩkire oro hanini tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia president nĩ anyũrũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga atĩ mathiĩte na mbere na kũhunjia rũmena ngayũkano na ũkabira. Icio tũgũcokereria nacio reke twambe twĩkĩrie maero rĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩno amenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot na title deed yayo warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ arĩ ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ona kũhingwo tubes. In fact, ona tubes tugaga nĩ 99%. Gũtirĩ family planning ĩtabĩiraga. Ya gũtara thikũ ĩyo nĩyo ĩbĩiraga mũno. Tondũ mũtumia ti computer. Rĩrĩa areciragia atĩ nĩrĩa araruta itumbĩ rĩ, rĩgakorwo rĩaumire ta iyo, kana rĩkauma thikũ igĩrĩ igũka. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ. President William Ruto nĩ anyũrũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga atĩ mathiĩte na mbere na kũhunjia rũmena ngayũkano na ũkabira. President ehĩtĩte kana ehĩtĩire atongoria aya akiuga atĩ nĩ mekuonana nake o rĩrĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kwĩyũmba. Akĩriũnga matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok, President nĩerĩire andũ arĩa mahamũrithirio kuma mũtitũ-inĩ wa Mau nĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari kana metherwo mũgũnda ũngĩ kũrĩa marĩikaraga. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro magĩthiĩ na mbere na kwĩyũmba mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũrũmwe wa atongoria aya wonekete gũtanga na kũrakaria President William Ruto ona makĩria. Ndukũ ya kerĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Narok, President athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria aya arĩa rĩu abatithĩtie andũ a ũiru, rũmena, ngayũkano na ũkabira, na rĩu ehĩtĩte kũng'ethanĩra nao gũtũĩkaine nĩ makinya marĩkũ arabanga gũtacũkia. Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Mĩcemanio ya President ĩrĩa arauga nĩ ya ũthii wa na mbere yonekete nĩ ya kwĩyendia kĩũteti ona makĩria kũrĩa athiĩte na mbere kwĩranĩra ciĩranĩro kĩhĩri o kũrĩa athiĩ. Narok enda Subabogi. President arauma kaunti-inĩ ĩmwe erekeire ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa aratiga ciĩranĩro mama cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩ kaunti ya Narok ĩgũmĩirwo nĩ ngahĩa cia mĩgũnda na andũ atano maroragwo ica ikuhĩ. Ngucanio-inĩ mwena wa Ang'ata Barikoi, President oigĩte thirikari nĩ yaranĩirie na arĩa maragucanĩria mũgũnda na thirikari nĩ ĩkũruta mbeca nĩguo mũgũnda ũcio ũgũrĩrwo mũingĩ o rĩrĩa aikari makoretwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao kuma agu na agu. Maneno ya shamba ya Chelugate tumeita Chelugate, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. President athanĩte arĩa othe mahamũrithirio kuma mũtitũ-inĩ wa Mau mandĩkithio werũ nĩguo marĩhwo nĩ thirikari kana metherwo kũndũ kũngĩ gwa gũikara. Makĩria ya andũ 13,000 arĩa mahamũrithirio mũtitũ-inĩ ũyũ matanyĩtwo kũgunĩka kĩĩranĩro kĩa President kĩa hinga. Ili mutengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi. Athiriti ya President mathiĩte na mbere na kwambararia cia ũkabira makiuga President ti ũteti arahũra mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ ĩndĩ nĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere. Mimi nitakuja hapa baada ya mwezi moja kuangalia barabara imefika wapi, kuangalia stima imefika wapi, kuangalia ile mambo ya ofisi ya DCC imepita wapi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu, na hatutaki watu ambao wanataka kutuingiza katika siasa ya mapema. Hamwe na mibango ĩrĩa President arugũrĩtie nĩ waki wa barabara, ũtambia wa thitima kũrĩ arĩa matarĩ makinyĩrwo, waki wa nyũmba cia thirikari hamwe na ũheani wa taitũ cia mĩgũnda kũrĩ ikundi itiganĩte cia aikari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, nĩ koguo nĩ kuga mohoro magĩrĩire mamũkĩra ona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya Uge waku. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna cia kwarahũra ndĩna ndagĩka 3 nĩgetha he Kamau ciake 3. Karũri wa Baragwi geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ticha Gatimo nĩ ndakuona Mwea, na mũndũ ũgwĩtwo Keva Evans Mũini arĩ kũrĩa Kamwangi ũreita 001 Wandũra nĩ amũgeithia nĩ twageithĩka. Chaucio Sabasaba geithĩka mũno. Kĩgocio wa Imeri geithĩka mũno mũno. Ũngeithirie Njũgũna wa Heritage na ũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mocu na ndũgakĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo General Kabira geithĩka mũno o rĩngĩ. Kĩgoci wa Waimeri wĩ kũrĩa Naivasha. Mwinjilisti original wa Subukia geithĩka mũno na ũngethanire kũu mwena ũcio wa Subukia na wathiĩ harĩa mũnanda wa Nyona Mĩrĩ no na family yao ũmageithie othe. Janet Gatahi geithĩka mũno mũno ndakuona. Binda nĩ gĩcuke wake unit ona ndakuona na mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ haha aranjĩra rĩtwa rĩake nĩ Njerahũrĩra Njoro Njarahũrĩra Tony Mũthigari kuma Kahuro. Twetereire magathĩti nĩ Beti wa Mũturi kuma harĩa Toro Ruiru. Hatarĩ nganja rĩu nĩ gũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV na kũgeria gũthoma marĩtwa marĩa iterĩgĩte kũigua ngĩmageithia ta Charles K wa Weru, good morning wĩ kũrĩtwo Ngarariga. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Smith Star, love to the world nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Tatua geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Joy Rejoy geithĩka mũno wĩ Germany, haiya geithĩka wĩ Jeremani. Mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Mũgo geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo wona ngĩrũga nĩ mũndũ ũrĩa marĩtwa make ndagakiugagĩte no tũgeithagia tu. Sara Gathoni geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ann wa Mbui ũraiga wĩ kũrĩa Ikino Prebro geithĩka mũno Prebro na ũngeithĩrie mwarimũ. Na mũndũ ũgwĩtwo David Thairwo naye geithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Viji ũranjĩra good morning Njoroge na Kamau, ndĩramwĩra ndĩ kũrĩtwo Mountain View Inoro rũcinĩ is the best. Mũndũ haha ũranjĩra etagwo Martin Mũrai geithĩka good morning. Ernest Batia na Paulo Nyori onawe geithĩkĩra hau hau. Kamau Kennedy Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Njoroge na Karume Njengarĩ, haiya kwĩ Njenga Karume no nĩ Karume Njengarĩ ũcio wasalimike wote. Nĩguo thengio nĩ ma wahũthĩra ndagĩka 3 onakorwo nĩ ũgũtigĩte sekondi 30 no wega. Nĩguo nĩronire mbica ĩno ya mũrwaru ũyũ wa Kenyatta ũrathondekirwo guoko. Nĩũronire mũirĩtu ũrarĩ hau ũramũteithagĩrĩria. Ndinarora wega hena nurse ũngĩrora ngathĩti ya ira rĩ ĩna mbica ĩyo ya nurse ũrateithagia mũrwaru ũcio. Nurse ũcio etagwo Esther Kabura Mũnga na nĩ shabik mũno wa Inoro TV. Very good. Esther Kabura Mũnga na nĩ wa kuma rĩrĩ kũrĩa Kaheti Mũkũrwe-inĩ. Endete Inoro mũno. Nĩ first cousin wa Gabriel Wagura, another great fan who works and lives in North Carolina. Na nĩ oĩkaine mũno Gabriel Wagura na kwĩrorera Inoro TV e ngari-inĩ, e wabici, ona e mũciĩ. Kabisa. Othe mageithĩke nĩ mageithio nĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, Esther Kabura Mũnga na mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Wagura wĩ North Carolina. Message ĩyo ĩngĩ ngũthoma tondũ ndĩna ndagĩka 3 rĩ nĩ ya kamwana getagwo Samson Kamau. Samson Kamau gathomagĩra Kwĩhota Primary School na nĩ atũgeithia e grade 8. Samson Kamau kuma Kwĩhota Primary School, good morning. Ngeithi iria ũratũmire Abunwasi nĩ cia Kenya. Ũgĩe na mũthenya mwega Kamau, ngarana na ũkĩmenye ithuĩ a Kamau tũrĩ andũ me kĩo. Nĩguo. Yes. Na Kamau nĩ twendaga kuona haraihu. Kwoguo Kamau ngũkwendithĩria ũhotani mathomo-inĩ maku na ũngĩkaigua nĩ ũgũbatara handũ ũkanjĩra ũgatũmana. Message ĩyo ĩngĩ Njoroge ndĩrenda gũthiĩ Nyahururu. Andũ ti akenu na andũ a Nyahururu nĩ marauga no meke maandamano. Nĩ ũngĩrĩ ũranjũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ marauga nĩ mongereirwo maĩ. Thogora wa maĩ. Thogora wa maĩ wĩ igũrũ mũno. Rĩu andũ a Nyahururu ti akenu, mũtũmĩre message nyingĩ mũno kuma o ira. Marauga Nyahuasco ĩmecirie rĩngĩ. Marauga maĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ na to maĩ tu, maĩ maingĩ na matheru. Kwoguo kũhĩtũkĩra marũa mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũretwo Hesbon Okoth, chair bunge la mwananchi Laikipia chapter. Andũ a Nyahururu ti akenu na marauga kwaga gwĩkwo ũndũ within the next 7 days maya gwĩka maandamano. Marorerwo ũhoro ũcio wa kũrĩhio maĩ goro. Nyahururu githĩ ndũgĩkũĩ? Nyahururu gũcingĩriga mũno nĩ hĩndĩ ĩyo kũgĩta maĩ nĩ mongererwo ngũĩ nĩ maĩ mongererwo nĩ ũingĩ wa maĩ. Ti maĩ nĩ thogora wa thĩ igũrũ mũno. Kwoguo message icio 3 nocio ngwenda gũgĩthoma, ĩyo ya Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, ĩyo ya Samson Kamau na ĩyo ya kũrĩa Nyahururu. Nĩguo Kamau. Na twageithio nĩ mũndũ nĩ wageithio nĩ ngara naguo etagwo David Kamau arĩ kũrĩa kũrĩtwo Pretoria. Nĩ ndageithĩka mũno David Kamau. Nĩ ndĩthondeka Event ya The Kamaus. Ya andũ arĩa othe metagwo Kamau kana Na nĩ aingĩ. Mũndũ wĩtagwo Kamau. He kama ta rĩu njũĩ Kamau wa Kĩmari, ũcio nĩ wa Gratom. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ Kamau. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ Kamau. Ĩĩ. Oh, the Kamaus. Oh, the Kamau. Oh, nĩ Gũkorwo we wĩtagwo Kamau, ũciarĩtwo nĩ Kamau kana ũkahikio nĩ Kamau. Ĩyo nĩ nene. Ĩyo ĩyo na no ũrũgame, no ũthurwo nginya president. Kamau nĩ aingĩ mũno. Na nĩ wamenya rĩu hakinya hau nĩ a mangĩũka ĩ. Nĩ ndĩrakĩona Nginya family ya the The first, the, Kamaus. the first president ya wa Kenya rĩ, nĩ ciarĩtwo nĩ Kamau kana Yes. nĩ warĩ Kamau. Oh, yes, akĩrĩ kĩrĩ Kamau. Akĩithuĩ twanjirie wathani wa bũrũri. Harĩ he Kamau ndĩramenya ndangĩtĩkĩra kuoya thimũ yakwa ĩtwo Kamau wa Grayson kana Kidros, tondũ akorwo shabiki wa Arsenal. Koguo Ũngĩmũgũrĩra rũcinĩ The ndangĩoya. Kamaus, Kamaus geithĩkai rũcinĩ, either wĩtagwo Kamau, baba wanyu wĩtagwo Kamau kana ũhikĩtio nĩ Kamau, geithĩkai rũcinĩ. That's a good one. Good morning, the Kamaus. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Pragia kamomo gakwa, nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Ĩ abuhi, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Rĩu ũrarakara nĩkĩ na ti atĩ nĩ ũhĩtĩtie? O nĩ makũrĩtie ciũria, nawe nĩ ũcoketie, no macokeirie wega. Ĩ rĩngĩ nĩ wega, no kwarĩria andũ a bamĩrĩ na njĩra ĩyo ti wega. Niĩ ndĩreciria atĩ rĩu Anuje ekũmũrĩhĩra ndege ya goro. We ndegũthiĩ na ndege o ũguo, egũtigĩrĩra nĩ arĩhĩrwo business class. Koguo kĩ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ, Kamaru, nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Na niĩ ũrĩa ndeka rĩ, ndaugire ndigagũkararia kĩenyũ kĩa Ngai. Kĩenyũ kĩa Ngai gĩa kuma kũrĩa Magumu rĩ, na gĩkĩ gĩa kuma kũrĩa kũndũ ĩtagwo Ikino, handũ hetagwo Hangemwa hang'ang'ĩra rĩ. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra Na ngathĩti-inĩ. nĩ wega tũtherie nĩgetha mũndũ akarigwo ndagwĩta kĩenyũ kĩa Ngai nĩkĩ, tondũ wĩ mũndũrũme, na mũndũrũme nĩ kĩenyũ kĩa kĩa Ngai. Na Na nĩ tũronire kĩrĩkanĩro. Na tũronire kĩndũ kĩrĩa Ngai endete mũno harĩ indo iria ciothe Ngai ombire, harĩ ombire njũĩ, akĩũmba maria, akĩũmba irĩma, akĩũmba nyamũ cia gĩthaka, ĩ maũndũ maya mothe tuonaga tondũ nĩ ma Ngai, kĩrĩa endete mũno harĩ indo icio ciothe ombire nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo etirwo kĩenyũ kĩa Ngai. Koguo waigua ngĩgwĩta kĩenyũ kĩa Ngai, nĩ tondũ ndakũrora ũguo nĩ ndĩrona he ũndũ wĩ naguo ũrĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ Ngai ombire mũndũ kũringana na kĩ? Na mũhianĩre wake. Koguo ona niĩ thĩinĩ wakwa wĩna ũngai. Yes. Na wĩ mũhiano wa Ngai. Ya, he ũndũ ndĩ naguo Ngai akoragwo naguo Tokorwo rĩngĩ nĩ maitho maya. Tingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. We ũndũ ũyũ nĩ ũrarigithia mũno tondũ mũmbunge ũyũ woragwo ũretwo Charles Ong'ondo Were rĩ, ũyũ wa kũrĩa Kasipuru, nĩ tũthiĩ page 2 tondũ nĩho cigũcenderio mũno rĩ. Mũmbunge ũyũ kũratuĩka kũrĩ thaa 8:40 mweri 30 mweri wena, he thimũ yahũrĩirwo mũruti wake wa wĩra wa hakuhĩ. Mũruti ũcio, the aide, nĩ andũ aonaga makona mũnene. Mũndũ ũcio arĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge hĩndĩ ĩyo na aririe na thimũ ĩyo sekondi 10. 10 seconds. 10 seconds. Nĩ atĩa ũngĩkorwo mwaria na mũndũ 10 seconds? No ugire ii. Nĩ ndetĩkĩra. Kana me too. Ĩĩ. Sekondi 10 tu na thimũ ĩkĩrengwo. Na ĩyo ndĩarĩ thimũ ya rita rĩa mbere kũhũrĩrwo thimũ. Na tũraria ũhoro wa thaa 9 ĩtigĩtie 20. Kũrĩ mweri 30 mweri wena. Thikũ 2 mbere ĩyo rĩ, bodyguard ya mheshimiwa ũyũ rĩ, nĩ wahũrĩirwo thimũ na namba oro ĩyo 2 days earlier. Haya, namba ĩno yatuĩrio rĩ, gũkoneka ya nĩ namba njerũ mũno. Ndĩakoretwo yarĩnjĩcwo ĩgaikara mũno. Rĩu no igua namba ĩyo kũratuĩka nĩ gũteithĩrĩria borithi a DCI kũmenya kĩriga gĩkĩ kĩa mũmbunge ũyũ kũragwo. Tondũ kũratuĩka ndereba na mũrangĩri wa Ong'ondo Were nĩ maranyitirwo. Na manyitwo tondũ rĩrĩ, nĩ maroneka he namba ĩmwe ĩhanaine maragia nayo mahinda manini mheshimiwa atanahũrwo rithathi. Na igua yahũrĩtwo, igua yahũrwo mũthenya ũyũ akua, yahũrwo thaa 9 ĩtigĩtie 20, na yacoka yatuĩrio yona atĩrĩrĩ, thikũ 2 mbere ĩyo rĩ, nĩ yahũrĩtwo. Igua, igua. This was not the first time that the caller was speaking to MP's bodyguard. 2 days earlier, the bodyguard had received a call from the same number. Ũguo wakorwo watarĩria. Haya, rĩu rĩ, kũrĩ mũthenya ũmwe mheshimiwa oragwo rĩ, akoretwo ima mbunge. Na aumire mbunge thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Thaa 1:30 e harĩa Ngong Road rĩ, harĩa ĩ haha harĩa City Mortuary roundabout. Magĩkora matawa ma traffic. Marũgama rĩ, githĩ tiguo kĩmũndũ mũndũ wegũka na akĩruta bunduki, akĩhũrĩrĩria. Nĩ nduthi, aima acomoka nduthi oka akuhĩrĩria ngari harĩa ĩrĩ. Ahũrĩrĩria mũheshimiwa rithathi 5, bodyguard ĩikaire othe. Ndereba ndarĩ ũndũ areka ona kũgeria gwĩka atĩa, ona ndũkũringa ngari iria ingĩ ũkĩũra. One. Kwoguo bodyguard ũyũ rĩ, arĩ yani nĩ comfortable ngari-inĩ. Ndaramenya we no akue. Ona nĩ ageririe hiyo na kũgeria kũratha mũndũ ũcio. Rithathi rarĩra haha aikaire othe, ikĩhũrĩrĩria gĩtonga gĩake. Ona ndekuma. Kana akĩrute wake. Wake wĩha. Was there any action? Rĩu nĩkuo nginya kũrakĩũria atĩrĩrĩ, ai ũyũ warathwo we wĩroreire rĩ, mũrĩ o hamwe kweri? Rĩu kũratuĩka namba ĩno ya thimũ rĩ, na thimũ ĩno yahũrĩtwo mathaa 5 mbere ya mheshimiwa oragwo rĩ, namba ĩyo ĩna ũhoro. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen araiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ciũria aroragio nĩ andũ andĩki a mohoro. Araiga atĩrĩrĩ, kũroneka njũragano ĩno ya Ong'ondo Were ĩra involve andũ arĩa magĩgũkorwo makĩmũrangĩra. Yani kama ũndũ ũnoragwo tiwe Charles Ong'ondo Were ndanoragwo nĩ andũ a nakũu nja, nĩ arĩa wĩra wao nĩ kũmũrangĩra. Haya, reke ngwĩre kaũndũ kangĩ Njoroge gegũkũmakia. Raini ĩno ya thimũ yatuĩrio rĩ, ĩronekanire ĩrĩnjĩcĩtwo na rĩtwa rĩa mũtumia wakuire tene mũno. Mũtumia wakuire tene nĩwe kĩbandĩ gĩake kĩahũthĩkire. Kwoguo rĩ, onawe mwandĩkithia wa namba ĩno kũrĩa ndiramenya nĩ ya kambuni ĩrĩkũ rĩ, tondũ gwatuĩkire ona nĩ ũkũgĩrwo. Nĩwona thikũ ici ũkĩandĩkithia raini, ndĩrona kĩndũ kĩritũ Kamau thaa ici ta kwandĩkithia raini. No nginya ũthiĩ in person we mwenyewe, na namba yaku ya kĩbandĩ yoywo, na mbica yaku yoywo. Ti ĩrĩa tene mũndũ athiaga atĩ cyber ũgeka atĩ nĩ ũthiĩ nginya nduka-inĩ ya kũrĩa kambuni ĩyo ĩkoragwo. No rĩu nĩwona ũyũ nĩ andĩkithio raini, nĩ andĩkithio na kĩbandĩ kĩa mũtumia wakuire tene mũno. Koguo na mwandĩkithia wa raini ĩno rĩ, nĩ akũheana ĩno akaũndũ ekuuga onake. Nĩkĩ wonire? One, na ndiũĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ ndĩrĩtwo. Ndĩgwetetwo. Haya, rĩu rĩ, nĩ kũnyitĩkanĩte mũcinga. Pistol nĩ ĩrĩkĩte kũnyitĩkana. Ĩrĩa yamũrathire kana o pistol? A pistol that had earlier been recovered by the DCI from criminals who had been terrorizing residents of Ngong and Nairobi did not match the cartridges found at the scene of the MP's shooting. Okay. Mũhingo ũranyitirwo rĩ, nĩ kũronekire tiguo warathũkirie rithathi 5 ciarathire. Oho rĩ, DCI nĩ marathuthuria ũhoro wa rĩrĩ, mheshimiwa ũyũ nĩ augaga ũtũũro wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Nĩ augaga. Ona hĩndĩ kavideo ndĩronete akiuga atĩ angĩgakua ithandũkũ rĩkahumbĩrwo na bendera ya ODM. Ĩ nĩ ta premonition. One. Ĩrĩa ĩkoragwo ũkĩona ũkĩona mbĩrũgamio hanini. Statement ya DCI boss wetagwo Mohamed Amin rĩ, arauga atĩrĩrĩ, borithi nĩ monete iratũ ihanaine na iria ciekĩrĩtwo nĩ ũmwe wa andũ arĩa marekũĩrwo, tondũ mbica cia CCTV iria ciarĩ hakuhĩ rĩ, nĩ cionire na close the area where the MP was spotted depositing cash at an M-Pesa shop in town. Haya. Ndonire kũrarwo nginya nguo iria wekĩrĩte. Reke ngwĩre, andũ meciragia na he mũndũ wagweta kiugo kĩu, koguo borithi mangĩenda kũnyita mĩkora no kana mamenyite magera kũnyita wĩkinaĩ ũrĩa wĩkĩkaga gũkũ Nairobi. No mahote tũthi page 4, no mahote maũndũ macio ndagĩka na nuthu. Mangĩenda kũnina maũndũ mamwe rĩ, kwa maoni makwa rĩ, no manyite. Mena ũhoti. Angĩkorwo kaũndũ gaka gekĩka na nona ona ũngĩtuĩria ũrĩa ũthuthuria ũrekwo rĩ, ũrathiĩ ũkanyita ũyũ akarehe ũyũ, hena ga chain. One, ĩ. Rĩu Njoroge rĩ, githĩ tũtirakĩreherwo budget ĩno ya mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩrenda kũhũthĩra mbeca mwaka wa 2025? Rĩu mũingĩ nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ mũtikage kumĩra. Yoka kwarĩrĩrio mumĩre. Tondũ ataaramu marauga nĩ gũtha ĩrendaga kumuthi ĩna maroro ĩrenda gũthondekwo. Ĩ mumĩre na tũkumuthi, mũmĩkumuthe ĩthere ta ira. Na rita rĩrĩ Akenya mũheane mawoni manyu, rekei mũgambo wanyu wĩiguĩkane, na wĩiguĩkane na njĩra ciothe, tondũ hena maũndũ mamwe marendekithio thĩinĩ wa watho ũyũ Njoroge kũratuĩka megũtũrehera mathĩna. Ta rĩu hena ũhoro ũyũ wa indo cia kũrĩma, hena ũhoro wa ndawa ya haya, hena ũhoro wa KRA, he kaũndũ KRA ĩrenda. KRA ĩrenda atĩrĩrĩ, ĩheo rũtha ĩũkage kũcũthia M-Pesa na akaunti yaku ya bengi na maũndũ maku personal mothe ĩkorwo namo. KRA nĩ ĩretha rũtha rũu. Ndĩrona Perhaps the most controversial proposal is a plan to give the Kenya Revenue Authority greater access to business and personal data through integrated digital systems. The government argues this will improve compliance and reduce tax evasion, but critics warn it could open the door to abuse. Na tiga ũguo gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, he mũndũ ũretwo Miss Shah araiga the move could give tax authorities unprecedented access to sensitive information. Ye ni mamenye maũndũ maku mũno ma biacara yaku, ũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa, Angĩkorwo nĩ marekĩra thimũ-inĩ yaku, matikĩmenya nginya mwaragia nao na mwandĩkanagĩra nao. One, makĩmenya thiri Sensitive ciaku data. na nĩ biacara nĩ ikĩrĩ thiri ciacio. Sensitive information. Kamau. Niĩ ndĩreciria ĩno nĩ ĩkũregwo nĩ ya Kenya, ndĩreciria ya Kenya nĩ He mekũrega. mũndũ ũmwe ũretwo wa Rũirũ, wa Rũirũ aroria atĩrĩ, ndiũĩ kana korwo nĩ Rũirũ, aroria why does KRA need trade secrets? Ĩ ũrĩa niĩ njĩkaga nĩgetha nyone kanyamũ gakwa rĩ, ĩ tondũ trade secrets nĩ kuga atĩrĩ, Kamau, ũhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ gũthondeka mbia? Hũthagĩra- Thiri yaku ya biacara rĩ. Ta rĩu rĩ, for example, nĩ tũthiĩ Rũirũ. Rũirũ githĩ ti kuo andũ aingĩ a mĩgũnda makoragwo na mawabici? Tuge andũ mathiaga wabici o ya ng'ania nĩkuo maiyũraga, kwa ng'ania ũyũ ũngĩ rĩ gũtikoragwo mũndũ. Rĩu rĩ, he kĩrĩa ng'ania ũyũ wa ũragũrwo mĩgũnda mũno rĩ, nĩ arĩ thiri ya biacara yake. Rĩu mũrenda kũmenya nginya thiri ya biacara yakwa. Why does it need personal data that has been acquired in the ordinary course of business? Wendetie mĩgũnda igana, wendeirie aũ, acio enderie mekaga atĩa, nona gũkinyĩra kũu kũ mũno, ũcio ti wĩra wa KRA. KRA nĩ yũnganie igoti na ĩinũke. Ta rĩu kwĩ andũ amwe nyonaga endia mĩgũnda mwarĩkania nĩ metagĩra andũ mbũri, nĩ maheaga andũ ngari, He tũndũ mũndũ nĩ arĩ thiri yake ũrĩa ekaga akagucĩrĩria customers ake. KRA marenda kũmenya. No Badi arauga atĩrĩrĩ, nĩ araiga ariũ tũragia tũraiga KRA ĩhingĩrĩrio kũingĩra gũtonya nginya thome rĩ, ĩhĩ ĩkere thome, ĩrwo kĩrĩa kũrĩ ĩcoke ĩthiĩ rĩ. Ĩno nĩ KRA ĩrenda gũtomenya bedroom. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, Marenda gũtũkora nginya bafu tũgĩthamba, gwĩthamba na maĩ maigana atĩa. Rĩu Badi arauga atĩrĩrĩ, Mr Badi has criticized efforts to restrict KRA's access to business and personal data, arguing that such measures could shield tax evaders. Atĩ ndũhota kũgirĩrĩria andũ arĩa matendete kũrĩha igoti kana moragĩra kũrĩha igoti. No harĩ na ũndũ ũmwe kũratuĩka budget ĩno kana mendekithia maya mena ũguni. Hena ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ aritaya. Waritaya Njoroge rĩ, pension yaku rĩ, ũkanengerwo kamanjĩka gatekũrutarutwo. Ĩ, ũcio nĩ ũndũ mwega. Ako nĩ ta rĩu we nĩ njũkĩrita nĩ ũgakorwo na milioni ta 50. Ũkanengerwo o ũguo chirĩ. Na itikanarengo igoti. Ndũkarengwo Nĩgetha na- ndikanaikare, ndikanoke kwaraga rũhĩ. One. Ũkarita na 50 million. 50 million. Nĩ mbeca njega Njoroge. Icio nĩ gwaka burati harĩa Ikino. Ndĩmĩte broad based towers. Mbeca nginya karatathi namba 8 wa Gĩthĩnji. Karatathi namba 8 kena ndeto ĩ cia ũrĩa ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Wambũgũ ĩ. Ngũnjiri wa Wambũgũ rĩ nĩwe ũrarĩ nĩwe ũrarĩ kĩndũ gĩtagwo right hand man. Right hand man nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno wa Rigathi wa Gachagua. Na niĩ ũhoro ũcio ngawĩkĩra mũkonde tondũ maita marĩa njemanĩtie na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ, Mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ rĩ ndarĩaga hau. Kwanja rĩrĩa twathiaga Ngogoyo na Gachagua agoka tuonaga maũndũ mothe mararivolve. Na Ngũnjiri nĩwe wakinyaga mbere ya mũnene okĩte. Na ũngĩonire Ngũnjiri harĩa ũmenyere Rigathi nĩwe gũka. Rĩu matirĩ hamwe. Nĩ aramũtigire. Ngũnjiri nĩ araumire gwa Gachagua aracoka kwa Uhuru. Na acoka nĩ ngwenda mũkenya ũthikĩrĩrie ciugo iria mũrata wa hakuhĩ kana mũndũ ũrĩa tũngiuga wa hakuhĩ biũ rĩ, ũngiuga ũĩ thiri cia Gachagua wega biũ rĩ, araiga atĩrĩrĩ onango kwĩna kũrarĩ na marũrũ maingĩ mũno gũkũ Mount Kenya megiĩ kũhagũrwo gwa Gachagua rĩ. The political mood in Mount Kenya is shifting. Ũguo nĩ kuga atĩa Kamau? Ndikerwo nĩ ciugo ciakwa. Atĩ tacokera tondũ meciria makwa mauma haraihu ngwĩyũragia nĩkĩ gĩatũma Ngũnjiri eherere Rigathi. Tũgũcoka ho. Despite the public anger, ona kwĩna marakara ma mũingĩ following Gachagua's impeachment, thutha wa Rigathi kũhagũrwo, the political mood in Mount Kenya is shifting. Kĩrĩera gĩoteti thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩracenjia. People are healing. Andũ nĩ marahona, ngoro cia andũ Njoroge nĩ irahona kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua. In November, gwĩkinya mweri wa 11 ũcio mũhĩtũku, kwĩ mweri wa 11, they would not listen to leaders. Matiathikagĩrĩria andũ. Today they are. Rĩu nĩ marathikĩrĩria atongoria. Haya, mũthuri ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ akoiga atĩrĩrĩ, arĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, akoiga atĩrĩrĩ nĩ marahĩtanirie tondũ Rigathi wa Gachagua arenda gũkorwo na one party dictatorship. One party dictatorship. Atĩ gũkorwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ kũhane kwa ODM kana kwa Wiper. Atĩ inyuothe mwĩ kĩama kĩrĩkũ? Nĩguo Rigathi arenda. Ngũnjiri ararega. Arauga aca. Njoroge anjĩtĩka. Oi, nĩ irĩkũ maka. Rĩu Kamau nĩ ngĩambe ndũkota ngĩhe kanya nyambe make. Ĩĩ. Nĩ wa maka. Atĩ auga atĩa? Maka atĩ gũtirĩ hĩndĩ gwa Gĩkũyũ kũngĩtuĩka gwa kĩama kĩmwe, tondũ kĩama kĩmwe Njoroge nĩ kũrehe ũdictator. Let multi-party democracy thrive. Twĩ nginya hau. Na githĩ tiwe ũrataraga Gachagua? Nĩ watiga kũmaka. Aca, ndĩrathikĩrĩria ciugo ciake. Tondũ amwĩra rĩ, amũtara ũguo tiguo mũnene arenda. Mũnene arenda atĩrĩrĩ, andũ othe rĩ maingĩre gĩkabũ kĩmwe. No warora gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, gũtingĩthiĩ ũguo. Mũgĩkũyũ Njoroge ti wa kũhũrĩrĩrio handũ hamwe ta ng'ondu. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wonaga haraihu. Nĩ mũndũ ũrenda mĩgariũrĩre. Tũrĩ hamwe. Aigua ningĩ ũrĩa aiga. Ngũnjiri wa Mbũgũ araiga atĩrĩrĩ, nĩ andũ mamwĩtaga Simba. Ndarathiĩte gwa Gachagua e mũteti, arathiĩte ekĩrĩte communication expert. Na wĩra wake mũnene ũrarĩ wa gũ salvage his public image. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ ararĩ gũthiĩ gũtheria na gũthondeka rĩtwa rĩa Rigathi wa Gachagua. Tondũ mũingĩ-inĩ rĩtiarĩ rĩega. Na mũno mũno rĩrĩ Rigathi aruma Uhuru wa Kenyatta, na kũmũririkanaga macinda makĩhĩtithio, agacoka nĩ aramwĩraga atĩrĩrĩ, mũheshimiwa mũnene wakwa ĩ, tamenya tiga kũruma President Ruto. Tondũ nĩ waigua Gachagua nĩ etaga Ruto kaongo, kasongo. Yani nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩka atĩa, no ndekũmũigua. Haya, acoka atara a Mount Kenya amwĩra atĩrĩrĩ, Mr. Wambugu, who has been close to Gachagua, also cautioned against dismissing President William Ruto. Taũra. Araiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrahũthia Ruto rĩ, taigua reke tondũ ndingĩenda kwĩrwo nĩ ciugo, nĩ nderia andũ ndĩmwaria njariai. We have seen this before. Kibaki and Uhuru faced turbulence in their first 2 years. Twanona maũndũ ta maya mbere Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ marĩ na mahinda maritũ mĩaka-inĩ yao ĩrĩ ya mbere ya wathani wao. Ruto may still serve 10 years. Ruto no tũtungatĩre na tũtongorie mĩaka ya 10. Extraordinary people make extraordinary presidents. Ũguo ndiũĩ nĩ kuga atĩ extraordinary. O ũrĩa ũrekora na maũndũ maritũ rĩ, noguo ũtoragia moritũ macio na njĩra cia mwanya. No nĩ kũreragwo atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu ũmake makĩria atĩ mundu ũgwĩtwo Ngũnjiri rĩ ararĩ na toro station gwa Gachagua. Kũrũgama harĩa njara kamũhuko. Ũrenda kuona mũnene woka atĩa? No nĩ araugire mau nĩ maheni. Those are lies. If someone wants to leave, let them go in go, don't smear them just to remain relevant. Let them go peacefully. Don't smear them. Tiga gũcambia mũndũ atĩ tondũ nĩ agũtiga. Rĩu rĩ, tareke njũrie kĩũria. Ũria. Na uge ũroria ũ? Ndĩroria Mũkenya. Atĩrĩrĩ, Uhuru matirĩ hamwe na Gachagua. Tondũ nona kwaratuĩka atĩrĩrĩ, Ngũnjiri atigana na Gachagua acoka kwa Uhuru. Ona arauga ndoimĩte. Nĩ wĩra arahetwo kwa Gachagua communication. Na gũtheria rĩtwa. Na gũtheria rĩtwa rĩrĩ. Amu nĩ rĩarĩ rĩũru. Rĩu Ngũnjiri arauga nĩwe watheria rĩtwa rĩrĩ. Njoroge ĩtĩka. Ũĩ. Haya, tũrerwo haha atĩrĩrĩ. Nĩ Wambũgũ, mheshimiwa. Nĩwona Kithure Kindiki? No aikio nja gĩtĩ kĩa deputy. Ũcio nĩ Ngũnjiri ũraiga ũguo? Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩnene. Na nĩ wega kuga Ngũnjiri araragia kũrĩa Kogis Corner. It's good to say. It's good to say. Nĩ ũhũthũ Kithure Kindiki agekora enja angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũrumia President Ruto. Tondũ siasa nĩ numbers. Kindiki nĩ akorio woka nakĩ warehe kĩmetha-inĩ. Na andũ anyu kana kũrĩa umĩte matirĩ mwena ũyũ. Niĩ nguona ndeto icio tũcikinyie hau na ũtige kũmaka. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri araiga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa, while most Gachagua critics refer to President Ruto as Kasongo, Wambugu say he prefers to call him William. We Wambugu ndetaga ndangĩta president ũguo aretwo nĩ andũ arĩa maramũhũra. Nĩ aramũtĩĩa. As a mark of respect in English tradition. Nĩ gĩtĩo. Arabu Njoroge igua atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua arenda andũ maricaini wona arehe kĩama gĩake mathi magethe gũthurwo rĩngĩ. That will be risky. Nĩguo Wambũgũ arerire. Ndĩrenda kũria nũ ũcio ũngĩtĩkĩra wĩna gĩtĩ Kamau ũcoke ũthiĩ kĩharo ũgacarie kura rĩngĩ. We nĩ twaheo ndeto ingĩthikĩrĩria rĩu ũmake makĩria. Njĩra icio nĩcio ndĩrenda kũigua, ici ngiti mohoro mũno. Ndũrĩ ũramaka. Gachagua should not mimic Raila's outdated model of political control. Ithuĩ tũtirĩ andũ a Gachagua Nyanza. Nĩkegerekania na ũrĩa Nyanza gũkoragwo kũhana kwa Raila, kũrĩa gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo political ĩrĩa ugaga atĩrĩrĩ mwarega gwĩka ũũ. One. Kang'ethe. We Kang'ethe. We nawe nawe nawe. Nawe Njoroge we ũkũrũgama Ikino. Na Kang'ethe harĩa Rũirũ. Ũkũrũgama Rũirũ we. Noguo nĩkuo twoiga. We nawe. Ĩtagwo political control. Ũrĩa ũtegwĩka ũũ, ndegwĩkwo ũũ, ndegũthiĩ kũna. Atĩ ĩkoragwo Nyanza ti Mount Kenya. Ngũnjiri akoiga Jubilee must remain open and inclusive. Kĩama kĩa Jubilee gĩtirathira. Na ngakĩhana ta kĩracoka we. Nĩ gĩcoku. Nĩ gĩcoku. We are funded by taxpayers. We won't dissolve into one man party. Kĩama gĩtikũthira atĩ nĩgetha kũgĩe kĩama kĩmwe gĩkũyũ-inĩ, nĩguo Ngũnjiri aroigire. Mũrata waku gwĩtwo Charles Mwangi nĩ ũmũĩ. Nĩguo Icaga Kiwanu nĩ mwandĩke nĩ aheaga ngathĩti ndeto. Araiga atĩrĩrĩ, tondũ his exit ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa ũyũ Ngũnjiri rĩ, nĩ it has sparked speculation of a shifting political allegiance in Mount Kenya. Yeah. Rĩu gũtiramenyeka siasa cia Mount Kenya cikaire atĩa. Na mũtikahiũhe gũtua matua. Ambei mwĩrorere mũthako ũyũ ũrĩa ũrathakwo. Wanjĩrire gũtakinyĩte October next year. Nĩ tene mũno. Siasa ndũngiuga gũgathiĩ atĩa. Arabu nĩ waigua rĩu andũ ngoro cia andũ nĩ irahona kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Andũ nĩ maranjia kuona ũndũ na maũndũ mangĩ. Tene andũ mararakarĩte ona matiendaga kũigua nginya kuona mũndũ. Ũmũthĩ nĩ marathikĩrĩria andũ. Igua taigua harĩa ndona haha. It is unclear where Jubilee stands or how stable Gachagua's base is. Tamakaru ni kwanjia kũrio kana Gachagua harĩa ikarĩire rĩ kana he stable. Na ndeto ici twaheo nũ? Nĩ mũndũ wake wa haha. Na niĩ ti rĩmwe ti merĩ twanathiĩ Ngogoyo. Ngũnjiri arakoragwo ha? Haiya. Arakoragwo ha? Njoroge ũrorage onawe nũ wĩ na no wĩ ho no wĩ hau. Unfortunately, no man is, no man is an island. No nginya wĩikaranie na arata, no nginya ũkorwo na arata, but ndanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ. Tathoma headline, XMP dumps Gachagua. Nĩ kũdampwo nĩkĩ? Dumps. We, kiugo kĩega. Dumps. Nĩ kĩroiga dumps Gachagua. XMP dumps Gachagua for Uhuru. Bets on Ruto. No no rĩa wĩthambaga na maĩ na kĩraĩ. Kũdump nĩ kũmaikia nja. Ngũnjiri arauga bet itũ tũigĩrĩre he Ruto. Tarora, XMP dumps Gachagua for Uhuru. Bets on Ruto. Araiga atĩrĩrĩ, acoka mwena wa Uhuru, no aiga atĩrĩrĩ, ndeto ĩha. Ũhoro ĩ harĩa. Ũrĩa mũrona ũrĩa mũramwĩta atĩa? Ũcio egũthiĩ ake 10. Ũrĩa. Atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa Kamau? Ũguo kũrathiĩ. Siasa nĩ interest. Niĩ ndakĩmaka. Ona niĩ ta menya ndaha. Niĩ ndamaka, niĩ mwĩroreri yakwa rĩ, niĩ ndiexpectaga maũndũ ta maya. Niĩ ona niĩ korwo wambũi hakuhĩ hae kahũa rĩ. Karĩa ũnjĩraga karũrũ mũno. Karũrũ mũno. Gatarĩ cukari. Kacanjamũre meciria hakiri. Ndĩcirie merĩ matatũ. Ndĩũrie kaĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa? Tũthiĩ page 10, page 10. Page 10 rĩ. Ira nĩ kũronekire kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa gĩtagwo black smoke. Kono kũrathiĩ na mbere na gwĩkwo atĩa? Ndogo njirũ ĩronekire kwa Gĩthĩnji. Ndogo njirũ ĩronekire kũrĩa Assistant Chapel. Koguo nĩ kwanjĩtie mũtaratara wa gũcagũra Pop. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno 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 mũno. Rĩu mwandĩki wa rũgano rũrĩa ageria gũtarĩria Pop wa rita rĩrĩa arendwo eke atĩa, tondũ rĩu maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Nĩ kworagio kana nĩ hekire kĩarehagwo atĩrĩ kana mabatha metĩkĩrio kũhikanagia. Nĩ kworagio ũhoro wa andũ arĩa makoragwo marĩ ahũra ũmwe mangĩkwo atĩa. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mare na no menya magĩrĩire gũkorwo ĩta kũiguanwo. No kanitha nĩ yaregire, kanitha nĩ yacokire ningĩ ĩkĩrega ũhoro wa andũ kũhũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩenda gwĩkwo atĩa, mangĩenda kũrorwo na njĩra ĩngĩ kũringana na times. Na kũratuĩka times ĩyo wagweta rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, maũndũ marĩa ma mbere ya kanitha wa Catholic no ta marĩa marĩ ho 1907 hĩndĩ ĩrĩa matuaga itua kwĩna maũndũ maritũ mũno ta macio wauga mekuo. Ngwĩciria no tũgĩthiĩ ndeto ingĩ. Tũthiĩ ũhoro ũngĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũikia rĩrĩ, gũikia kura nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩcaria, nginya rĩrĩa tũrĩona white smoke. Rũgama page 14 nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa page 14. Nĩ ngũkwĩrĩte kweri ũhoro wa page 14. Nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa rĩrĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta. Wanjĩra mũthenya mbica-inĩ ya ira rĩ, nĩ harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Esther Shabiki witũ. Ona mũno mũno nasi ũcio. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ agĩire pressure, blood flow. Nona blood flow thakame ũrĩa yũkaga guoko-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa pressure rĩ, ĩgĩtinĩka guoko gũkĩaga gũgĩbacwo gũtinio. Na gwatinio rĩ, nĩ marahotire kũ reroute nerves ciũke nginya guoko-inĩ gũkũ kũngĩ. Rĩu atĩ no aigue, ona ũngĩmũkunya nĩ ekũigua ruo. Nĩ kijana mdogo, nĩ mũ Gen Z Moses Mwendwa wa mĩaka 22. Wow. Na rĩu e sawa. Athondekeirwo kũrĩa Kenyatta. Ũndũ ũtarĩ wekĩka thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Na nĩ nĩkũ gwagwĩte e mũnini, nĩkũ gwagwĩte January. Agũire staircase-inĩ. Nĩguo. Tũthiĩ page 20 Njoroge tondũ ngathĩti ĩno ĩngĩ. Mathĩna mamwe mani mũtino no ũgũkore ũgũcenjerie mũtũrĩre waku wothe forever. Ũkĩrutaga mũndũ ũrĩrĩ. Mũtino ũrutaga mũndũ ũrĩrĩ. Page 20 rĩ, hena ndeto igĩrĩ. Ndenda twanjine ĩno mũrona mbica ya helicopter. Ĩhandĩkĩtwo Meru. Helicopter Njoroge ndĩkomboragwo ciringi 2. Ithaa rĩmwe hĩndĩ njĩrĩga rĩ, nĩ 70,000. Nĩ warĩhirio raithi. Njigua yũkaga 120. Ithaa rĩmwe. One hour, Kũraringana nĩ ĩrĩkũ. Mũirĩtu ũyũ ũrauma ndege-inĩ ĩno etagwo Joy Karwitha. Ngeragio nĩ kiugo gĩkĩ gĩa gĩthũngũ gĩtagwo has left tag wagging. Tang nĩ tang nĩ tangs wagging. Nĩ andũ magĩkorwo Joy Karwitha reke ngũhe ũhoro wake kidogo rĩ. No. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 32. Na araheirwo wĩra wa gũkorwo arĩ waziri wa mĩgũnda kũrĩa kaunti ya Meru. Magĩthiĩ kwĩhĩtithio mũthenya wa Tuesday rĩ. Kũrĩa kĩharo-inĩ Meru rĩ, we athire na helicopter. Rĩu nĩkĩo tanks wagging. Mũirĩtu athire na helicopter ena mĩaka 32. Hold on, rewind and come back again. Yes, please. Atĩ Mwĩrĩtu wa mĩaka 32 Ehe. Araheo wĩra thirikari ya Meru wa gũtuĩka CECM, nĩyo twĩtaga minister, nĩyo nĩwe. Nĩwe Njoroge. Ni CECM, nĩyo twĩtaga maminista, mawaziri ma county. One wa arũgamĩrĩre mĩgũnda na aheo wĩra ũyũ nĩ gavana wa Meru gwĩtwo Isaac Mutuma. Na andũ a Meru geithĩkaine kwa Jamrek Mwongera Mwanonte na Mugongo na mũrata wakwa Linus Kiogora. Rĩu rĩ, mũirĩtu araheirwo wĩra ũyũ thutha wa mũmbunge wa Bũrĩ wĩtagwo Mũgambi Rĩndĩkĩrĩ kũnegena mũno na kwĩra gavana Mutuma, we ndũrahe andũ a gwakwa wĩra nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ wa gwakwa no mũkũhe wĩra. Rĩu nĩkĩo mũirĩtu ũyũ araheirwo wĩra. Rĩu agĩthiĩ kũhĩtithio rĩ, we arokire na helicopter. Mũirĩtu wa mĩaka 32, niĩ ndiũĩ kana nĩ yake kana nĩ ya gũkombora, no arokire na helicopter. We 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 na araheirwo wĩra ha mũndũ, he mũndũ ũrathurĩtwo wĩra ũcio ũretwo Kinoti Marete, no rĩu kũrerwo nĩ ũndũ wa regional balance, ĩretwo regional balance kũu wanjĩra kwa Rĩndĩkĩrĩ gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Bũrĩ. Bũrĩ. Na MCA a Meru mekũgathĩrĩria mũirĩtu ũyũ ĩ. Ũyũ Karuitha. Maraugire ũyũ Joy mekũmũgathĩrĩria mũno, maraugire she has the right skills to assist Governor Mutuma deliver to the resident. Na kũratuĩka akorwo managing director wa kĩndũ gĩtagwo Cyber Ace Africa, akĩrĩ na indo, a cyber security solution provider. Wa, she landed at Kenoru Stadium, landing ti ti kwa Na nĩ minister wake? landing Nĩ minister wa mĩgũnda. Wa mĩgũnda. Rĩu She arĩthia landed arĩthia co-execute mandate yake na helicopter chopper, yeah. Na chopper. Ena miaka 32. Agathiĩ Nyambene Hills na kuo akarora mĩgũnda ũrĩa ĩhana, agathiĩ kũrĩa kwa mĩtu gwĩtagwo atĩa? Mũrindo kwa Mĩtũ. Kwa Mĩtũ nĩ Tiania. No kũu tu Meru. Na kwa Brendan. Brendan, by the way. Atiriri 32 years old. Landing. Ĩndĩ na mĩaka 32 ndarĩ nake. Ona gakari karĩa karĩ kanini mũno hĩndĩ ĩyo getagwo ga Starlet, mũndũ ndarĩ ona ndũngĩamenyire kana nĩ kũrĩ ngari ta ĩyo, Tũthiĩ wona harĩa gagĩtwarwo nĩ andũ angĩ. Pastor anyitirwe arehete nyoka kuma Uganda. Pastor ũcio arekire ũguo ĩ, allegedly on a spiritual cleansing mission in Uganda. Atiriri Was arrested aranyitirwo in possession border-inĩ. of a snake. Akĩenda araumaga Uganda oke Kenya na nyoka ya gũka gwĩka magongona. Kũratuĩka atĩrĩ Kamau, kwĩna andũ nĩ makoretwo makĩregana mũno atĩ ahunjia aitũ nĩ mareka ũcirikina. Ũcirikina na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ ũrogi. Mena ũrogi. Nĩ mathiaga kũrĩa ndiandiku maĩ-inĩ, mena maũndũ andũ amwe a kanitha mareka matarĩ mega. Pastor ũyũ ararĩ Uganda aroka Karimu na Gen Z. nyoka. Nĩkĩ wauga ũguo nĩkĩ? Ena Ena mĩaka 26. In 26 nĩ Gen Z. Yeah. Arokĩte na kĩnyoka kĩnene mũno kĩirũ kĩa brown, kĩna maganyaganya ma brown. One nyoka njogi mũno. We thigari yathire handũ cingĩenda kũra. Ta imagine ine woka na bagi na ĩ mũtungatĩri wakĩrwo reke tũkĩrore nĩkĩ bagi ĩno yaku ĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma custom na kũrĩha igoti. Na nyoka ĩyo nĩ ĩrarũmire mũndũ kĩara. Haiya. Igua arauga atĩrĩrĩ, arathiĩte Uganda mahoya, akĩhoera mũndũ ũrarĩ na ndaimono rĩ, nyoka iroka. Demons ti ndaimono. Nĩ ndaimono. Arona manyoka maranjia gũka atekũmenya kũrĩa maroima. Manyoka maroka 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 We, manyoka ndũthiĩ maingĩ maingĩ. kũmagweta na nĩ ndiendete nyoka. Rĩu nĩguo aroire ĩmwe aroka nayo. We ndũrĩ werorera movie kana nyamũ ici nyamũ wendete cia tagwo atĩa? Na manati jio na kũu ũguo. Ũkona nyoka igĩtamba ũgacoka wathiĩ toro ũkaigua tarĩ yo ũkaigua kĩndũ kĩhehu. No ndũgaciĩtigĩre mũno, na gũkũ ikamba-inĩ njiguaga nĩ kũrĩ nyoka mũno Ona wĩ nyũmba nĩ ũmĩonaga mambarita-inĩ ũguo. Kana wauma nja ũkamĩkore ĩgĩetha maĩ. We ũmenye kũrĩa Matayos, kũrĩa Murende village, gũkũ ti kũraihu mũno na kwa Lindi. He mũtumia wĩrĩga kũrũmwo nĩ nyoka akiuga atĩ nĩ ngoma araingata. Araingata ndaimono, ti ngoma, tũtige kuuga ngoma tũkaiga ndaimono. Ndaimono kũu ciũkaga in form of snakes. Atiriri. Aya, koguo nyoka atĩ nĩ irahũthĩka kũingata evil spirits. Nĩ maũndũ maya ndimoĩ. Nyoka githĩ ndĩarumirwo. Nĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, we nyoka we handũ hothe ũrĩthiaga caina mũrũ wa Adamu, ũrĩgũthagwo mũtwe. Na njigua nĩkĩo ĩthiaga na nda. Na Ĩthiaga o. No ĩ bibi. Ndĩrĩ magũrũ. Nyoka ĩ bibi. Gaka kangĩ getagwo rĩrĩ. He cobra, gĩko. He kangĩ koru mũno ka green. Green mamba kana rĩrĩ. Mũraru. Ona ke mũraru. Ĩtwa wa family ĩyo. Nĩ nyoka ciothe nĩ nyoka. Ũthiaga ta ũrarũga. Rĩu ithiĩ rũgĩte. Nyoka ti njega. He ndĩ njĩrĩga kuona. Na kwĩ andũ moĩ ũhoro wa nyoka biũ. No nĩ irĩithagio na gũkũ Baringo rĩ, nyoka nĩ irĩithagio. Rĩu nĩguo atĩ cirateithio. Kwĩrorerwo. Nĩ ũrona kĩnyoka kĩnene biũ yani kinya kĩngĩgũithia ngari. Kĩigana ta kĩhana ta kĩbams. Ndũrĩ waciona? Nĩ ndĩgũtwara Baringo ucione ũtige guoya. Tathiĩ page 25 tũrĩkie nayo harĩa thĩ. Ũretigĩra nyoka nĩkĩ? Hau thĩ atĩrĩrĩ, we kũrĩa South Africa rĩ, Gwathiĩ atĩa? wena mohiki ma kũmakania kũrĩa Johannesburg. Kwĩ ũndũ ũrathiĩ ũgĩtĩkĩrĩkaga Kamau wa mũthuri kũhikia atumia aingĩ. Kwĩna kanitha ũretwo International Pentecostal Holiness Church ũkoragwo Joburg, ũretĩkĩririe mũthuri ahikie atumia aingĩ kanitha-inĩ. Ĩĩ, kwanja arahikirie rĩrĩ, ena mũtumia akoretwo nake mĩaka 25. Ĩĩ, aracoka arona kairĩtu ararehe. Ararehe. Rĩu arehe na kĩ rĩ? Na mũtumia wa mbere rĩ, arerwo ũyũ nĩwe nĩwe mũiriguo. Nĩ mũiriguo na Igue? mũikaranie wega. The bridal party was among 55 marriages on Easter Monday. Na only 7 of the unions were welcoming an extra wife to the family. Haya no mareka ũrĩa Gĩkũyũ gĩekaga tene, Njoroge, tondũ ta rĩu mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa gatatũ ahikia, wa kerĩ rĩ, acagũrĩrwo nĩ mũtumia wake. Nĩ tene nĩguo Gĩkũyũ gĩekaga. Ĩni ta rĩu mũtumia waku wakwa kĩndũ gĩkũhũthĩra waku akaiga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ wakwa, tondũ nĩndĩrona nĩ nogirio nĩ wĩra kũramata indo ciaku nĩ cingĩhire rĩ, nĩ ngũgũcarĩria mũndũ One. na nĩ nyonete. Akaiga akĩmũre akamũrehe. Haiya. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ũkĩmenya nawe rĩ, hĩndĩ ĩyo wĩna mũgũnda mũnene kĩno guothe nĩ gwaku. Ĩĩ, ti ũkorwo atĩ nĩ karũrĩmĩ. Ti ka kote baite ũgĩkorwo na tũindo Taigue, he is a God who approves of polygamy. Nĩ Ngai ũhĩtũkĩtie kana ũhĩtũkagia mũthuri kũgĩa na atumia aingĩ, tondũ ona mũthuri wĩkĩo nĩ wa atumia aingĩ. Mũtigaire Jimmy Wayu nĩ Taigua. ainire rwĩmbo. Ũyũ ũretwo Shile rĩ, Shile nĩwe ũrahikire mũtumia wa kerĩ. Ĩĩ, wa mũrara. Ĩĩ. Araigire, "I love polygamy because it is rooted in biblical teaching." Atĩ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, ũhoro wa mũthuri gũkorwo na atumia aingĩ rĩ, wĩho. Na githĩ to kuo twĩragwo King Solomon arĩ na atumia igana? Arĩ na magana. King Solomon arĩ na atumia magana megũkinya 7. Na angĩ metagwo thuria. Ĩĩ, cehũra 300. Thuria nĩ concubine. Acio nĩ atumia 1,000. Ona angĩ akiugire ũguo arĩthiĩ kwa mũtumia ũmwe mũthenya rĩ, ekũnina thikũ 1,000 angĩgacoka kwa mũtumia wa mbere. Haya, taigue, taigue, ũyũ ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, he mũthuri ũngĩ wa mĩaka 48 araiga the process of adding another spouse had started spiritually. Ũhoro ũcio wanjirie kaigua andũ anga nĩ mahenanagia, andũ anga nĩ mahenanagia, Kamau, atĩ ũhoro ũcio awambirie na kĩroho. Ambire gũkorwo thĩ ya kĩroho. Thĩ ya kĩroho ĩkĩanjia kũigua nĩ ĩrenda mũtumia wa kaigana? Wa gatatũ, na aragĩa nake, Njoroge, tũtikinyie And it ngathĩti made it hau. easier to regard the incoming wife as a sister and friend. Nĩ mũtumia rĩu ũrĩa wa mũtumia ũrĩa wahikĩrĩrio nĩwe ũraiga ũguo, atĩ ũndũ ũcio anjirie kuona na njĩra kũrĩa thĩinĩ ya kĩroho, akĩona nĩ kũrenda gũke mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩ mũrata wakwa ũkorwo kũrĩa Nyĩrĩ ũkorwo na atumia atatũ. Koguo atumia aingĩ rĩ, kũraringana na mũndũ. Tiga ũguo, aya maraiga Ndũkamakio nĩ atumia. Aya mahingĩtio marĩ atatũ nĩ mũndũ ũmwe marauga atĩrĩrĩ, marauga mahingĩtio nĩ mũndũ ũmwe marĩa maraiga atĩrĩrĩ, "We got along so well to a point that we would wear matching clothes." Yeah, makoragwo maikaranagia wega mũno, ona mehumbaga nguo Itenge, ihanaine. uga gĩtenge. Gĩtenge. Kĩhanaine. Ona akorwo nĩ kĩa blue, nĩ kĩa blue, akorwo nĩ kĩ ũguo, yani matithũraine, matirĩ ũiru, nĩ atumia a mũndũ ũmwe na mehumbaga ũndũ ũmwe. Kama kaguo gũkinya handũ ĩ kũhana ta gwĩtĩkĩrio. No rĩu kĩrĩa story ĩyo ĩreka rĩ, nĩ kanitha yetĩkĩria. Rĩu gũkũ kanitha ndĩngĩgwĩtĩkĩria. Ũndũire nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Ĩ, ũndũire no ũhikio na No kanitha atano. ndĩretĩkĩrĩtie. Kanitha nĩyo ĩregaga, na ndũngĩtuĩka he kanitha ũtangĩtuĩka mũthuri wĩna atumia erĩ, mũthuri wa kanitha nĩ ũyũ ũguo. Ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩkorwo kiugĩte, kĩrĩkanĩro kiugĩte ngo wĩ bishop rĩ. No akorwo ndũrĩ bishop taniĩ rĩ, no ũtĩkĩrio ũkorwo na ingĩ. He Na ti handũ- mahĩtia angĩkorwo wĩna hinya ũcio na ũhoti rĩ, it's okay. Nĩ ndiona he mahĩtia mũndũ wĩna ũhoti ũcio. Kamau, ũratũma mũndũ ethithimũkwo nĩ ũrĩa ũracigweta nyoka icio. Nyoka icio, marĩa manene. Nĩcikũmwenera riũa Nyoka kĩromo. ina nderu. Manyoka. Nĩ ũrĩ wana Niĩ kĩo kĩ ndiendete- nderu. Niĩ ndiendete nyoka. Gĩũkaga kĩrĩ No ruwa nyoka ya kũrũma no ũikare ũngĩkaona thibitarĩ kana antidote no ũkue. Thĩna nĩ ũcio nĩ atĩ no ĩkũraga. Na njiguaga nĩ gwĩ tũ poison koraga kwanja, keho gathũraga tũmata na keho gathecaga kũrũma. Ona kĩrĩ ho ĩrũgamaga ũũ, niĩ ngĩrĩ ndacemania nayo bara. Niĩ ndingĩenda, niĩ ndingĩenda. Nĩkĩ? No njiguaga na gũkũ guo rũngai na kũrĩa ũguo thĩinĩ rĩ, na kũu ũguo kũndũ kwa ũrugarĩ rĩ, nĩ kwĩ nyoka Ona nyingĩ mũno. ũkũmĩkora ihiga-inĩ ĩgĩota riũa. Kana rĩngĩ kĩyũnũra. Ĩ, nĩ Ũrĩa yũnũraga gĩkothi kĩu kĩa igũrũ. Hau ndiũĩ. Kwanja he handũ kwĩragwo, kwanja gwĩ kũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ta na hau tũngemwa na ndikwenda kuga nĩ kwa ũrĩ kwa mũthuri ũĩkaine mũno rĩ, gũtuĩka atĩ na kũu kwa kĩanda rĩ, nĩ kũrĩ kĩnyoka kĩnene mũno. Ĩ, gĩtũraga na kũu kĩ nderu. Tiga kwenderia guoya, tiga kwenderia andũ guoya. Reke tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Good morning. No nĩ guoya nĩ ũkũigua guoya. Mũmbarĩ na Ngai. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Igua tubes. In fact, ona tubes tugaga nĩ 99%. Gũtirĩ family planning ĩtabĩiraga. Niĩ rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Niĩ rĩu ngũkorwo ngĩthiĩ na ndege. Nĩ ndinoka gũgũtukania kana gũkũ-manipulate. No ũhoro ũrĩa ndĩnaguo, my dear, ũhoro ũcio ũgũcenjia kesi ĩno forever. Ũkũgarũra maũndũ ũguo. Yes, Kamau. Kwega Njoroge rũcinĩ. Kĩenyũ kĩa Ngai. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda tũcoke ngathĩti-inĩ ya Daily Nation o hanini tu. Daily Nation. He rũgano rwa gavana wa rĩrĩ, ta page 3. Page 3 ya Daily Nation, he rũgano ndona. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ gavana wa Kang'ata rĩ, niwe warũgamĩrĩire rĩrĩ, niwe warũgamĩrĩire andũ arĩa magĩire na mũtino mũru wa ndege. Na igua ũrĩa kwanja ngathĩti ĩranjĩrĩria, ta thoma the first, kũratuĩka atĩrĩrĩ, the families received millions in compensation per victim. Na andũ makĩrĩhwo. No kũratuĩka kwĩ andũ marutaga wĩra obici yake, mahenanagia atĩ o nĩ, metagwo atĩa, nĩ onao nĩ makuĩrĩirwo. Na ũhoro ũcio nĩ ũrakĩrũmĩrĩrwo. Nĩ petition ĩtwarĩtwo bunge-inĩ ya yatwarĩtwo kwanja ndĩnatwarwo thaa ici, yatwarĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ya Senate. No ndĩrona Governor Irũngũ Kang'ata nĩ areganĩte na ũhoro ũcio. Arauga atĩa? Says neither he nor the 8 people represented received cash for Ethiopian airline crash. We arĩhagwo wĩra wa kũ represent eta meta mawakiri nĩguo rũgano rwandĩkĩtwo haha. Ngathĩti ya The Standard Njoroge yekĩra mbica ya President William Ruto na kĩheadline kĩhoi. Ĩkoiga lies getting bigger. Na maheni ma maraimaha kũratuĩka atĩrĩrĩ, President hĩndĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Narok mũthenya wa ira rĩ, akĩarĩria mũingĩ nĩ araigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩtie na mũndũ wĩtagwo Chelu Cheluget. Cheluget arĩ DD tene. Ta rĩu haha hekĩrwo mbica ya Cheluget e DD kũrĩa Embu 1966. Cheruget ũyũ wa Gĩthĩnji rĩ ena mũgũnda makĩria ma ĩka 5,000 kũrĩa Narok South. Kũrĩ mwaka wa 2009 andũ 600 nĩ matharĩkĩire gĩthaka kĩu gĩa Cheruget na magĩenda ta gwĩtemera. Na nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũcio. Rĩu president tondũ akĩrĩ mwena wa Narok rĩ, akĩaria nĩ araugire atĩrĩ na ndona mohoro-inĩ maitũ atĩ nĩ araririe na Cheruget ũhoro wa mũgũnda ũcio wake ũrĩa thirikari ĩkũũgũra. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathire ĩrageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo fact checking. Ĩraiga atĩrĩrĩ, ĩrona atĩrĩrĩ, Cheruget ũyũ ũrerwo president araiga ararĩtie nake rĩ, akuire 2017. Mĩaka 8 mĩthiru nĩguo Cheruget akuire na president arauga nĩ ararĩ na mũcemanio na Cheruget. Aracemanirie nake recently. Ica ikuhĩ. Na mararia. President araugire atĩrĩ na gĩthweri wa Gĩthĩnji tondũ nĩ handĩke. Ĩĩ, ũhoro ũcio wĩ ngathĩti-inĩ, ona nĩtwauma mohoro-inĩ. Mimi najua tuko na matatizo mawili. Hawa wabunge na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Cheruget imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheruget. Tumeita Cheruget. Na tumeketi chini na yeye kama serikali na tutanunua wale wako pale waendelee kuishi hapo. Yeah. Haya. Ukiongerera ki hau? Nikio ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, lies getting fatter. Maheni nĩ maneneha. Tondũ ngathĩti ĩno ĩthiĩte ĩgacaria fact. Na reke ngwĩre Kamau, ũgĩoka karamu gaka nĩ ka red rĩ. Rangi ũyũ nĩ wa kĩ? Rangi ũyũ nĩ kĩ? Ũcio nĩ purple. Kana nĩ maroon? Nĩ maroon. No, nĩ maroon. Andũ nĩ marona ũngiuga nĩ ka blue. Akenya mekwĩra pana. Nĩ ka maroon. Nĩ ka maroon. President araugire andũ arĩa maumire kũrĩa mũtitũ wa Mau ona igoti rĩathanĩte atĩ matikũheo kĩndũ. President araugire no akũmethera kĩndũ. Na igoti rĩaugire kũma compensate will be illegal and unjustified. No nĩ araugire andũ acio nĩ thirikari nĩwe kwetha kĩndũ ĩhe andũ arĩa maingatirwo mũtitũ wa Mau. Ona igoti rĩkĩregaga. Tareke twambe tũcoke ningĩ ũhoro ũyũ. Kũraigua atĩ family ĩno ya Cheruget rĩ, nĩwega kwa by the way ona gũkĩrora rũgano rũu na njĩra ndikĩru, akuire kũrĩa Aga Khan Hospital Kisumu 2017 na agĩthikwo gwake mũciĩ kũrutagwo Litein kũrĩa Kericho. Isaac Cheruget arĩ provincial commissioner hĩndĩ ya wathani wa Moi, arĩ PC, na family yake ĩkoretwo ĩkĩregana na kuoywo kwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 600. Nĩ andũ makoretwo makiuga atĩ nĩ ciao tondũ ciarĩ part ya ĩka 5800 kũrĩa mwena wa Narok South 1974. Haya, gwacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, family ĩno yake na andũ angĩ rĩ makoretwo igoti-inĩ na mothe maugĩte kana matua mothe ma magoti maugĩte mũgũnda ũcio nĩ wa family ya Cheruget. Gwacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ, the title in the name of Cheruget they said should also be cancelled. They wanted the court to declare that Cheruget family held the title of the land in trust for them. Ati mũgũnda ũyũ party no arĩ naguo rĩ, ndwarĩ wake, nĩwe wĩna title, no arĩ na title handũ-inĩ ha mũingĩ. Haya. Tũtigane na ndeto icio. Tũgũcirora wega, nĩ cikwĩyumĩria. Thikũ ici nĩ njokete kwaga gũteng'era. Nĩ waigua mũndũ wakuire nĩ aretĩtwo. Nĩ gũkua, araimire kaburi-inĩ, araimire kaburi-inĩ arokĩra. Aroka maraikara thĩ. Arerwo twenderie mũgũnda. Hĩ, hau nĩ haritũ. Aretĩkĩra kwendia mũgũnda aracoka aragĩcoka kĩrĩa. Rĩu ndeto ta icio agĩthĩnji githĩ to inditũhĩre niĩ. Tiga we wika, ona mũkenya ũrĩa ũrenda gũthikĩrĩria kana ona nĩ tuge atĩrĩrĩ, president akĩaria ũndũ rĩ, wagĩrĩire kuoywo as truth. Anake arĩa maroete thuraku citũ rĩ, meku magacikua atĩ mathiĩ nacio Vietnam rĩ, na Belgium rĩ, ndĩũĩ manyitwo nĩ maratwarirwo igoti-inĩ. Page yo haha hau mwena-inĩ rĩ, maratwarwo mbere ya jaji Jerry Ithuku. Aramera inyuĩ mũrĩ atatũ o mũndũ arute 1 million. Nĩguo? Kana mũthiĩ Kenya. Njera mwaka mũgima. Nĩ ũndũ wa kuoya thuraku citũ mũthiĩ nacio kwanyu. Thuraku Njoroge ndũngĩoya kanyamu ga bũrũri ũthiĩ nako nja. Ũrogeri gũkua gatĩri. Ona tĩri. Gatĩri ũrogeri gũkua. Icio nĩ indo citũ, nĩ ũtonga witũ. Andũ acio marathiĩte kũrĩa Naikuru magacokereria thuraku cia 1.2 million. Na tũrĩ thuraku imwe nĩ ta mbia cigana? Ciringi 50. Kamwe. Gathuraku kamwe ũngĩkaruta ũko gakinye nja nĩ ciringi 50. Koguo ngĩhota gũkua na rĩu ũmenye ndũngĩ no rĩu ũmenye ndũngĩcikuore na tiga ũguo ndũngĩcikuore ciĩkuaga ciĩ natural nĩ wagĩrĩire gũcikua ciĩ kĩnyamũ-inĩ kĩrarĩa ũcarie ũcarie ona ngorwo nĩ kĩhĩndĩ irarĩa cikue ndũngĩciĩkĩra mbagi atĩ ũtahe thuraku wĩkĩre mbaketi. Rĩu marekĩra kanyamũ kena rĩrĩ kena gekĩrĩtwo kanyamũ thĩinĩ ga test tube kana kanyamũ ta kau gagekĩrwo kĩndũ cigũthiĩ ikĩrĩaga nĩgetha itigakue. Njoroge rũgama page page 3 icio nĩ watũhe wega cia kanitha wa Catholic ũguo ndikuona rĩ wega tũcoke ho gũgũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ megũthiĩ na mbere gũikia kura. Haya nĩ tũthiĩ karatathi namba rĩrĩ tũthiĩ karatathi namba rĩrĩ Njoroge namba 8 Kithure Kindiki under siege. Kũratuĩka nĩ ĩkarirwo mũno nĩ ngathĩti ya The Standard page 8 kũrĩa Mount Kenya rĩ nĩ kũranyitana. Ũhoro wandĩkĩtwo nĩ Ndung'u wa Gacane ũroiga atĩrĩrĩ mwaki ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akĩtie gũkũ Mount Kenya rĩ nĩ mwaki ũrĩrĩmbũkĩte mũno na ũtunyĩte President William Ruto arũmĩrĩri na nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũhũthũ president ageciria kũrora kũngĩ gwetha running mate wa 2027 tondũ Kindiki nĩ aremetwo nĩ mũikarĩre nĩ ngathĩti ya The Standard ĩraiga ũguo. Hau ndonire arathiĩ anyway kecio ndigana nacio. Mũndũ ũrĩa ũngĩkuithio mũrigo wa Professor Kindiki gũkorwo atarĩ na arũmĩrĩri president gũkorwo atarĩ na arũmĩrĩri nĩ deputy wake ĩ tondũ akĩheagwo gĩtĩ ũgĩciria atĩ andũ a Mount Kenya nĩ mekũmuma thutha nĩ mwang'athirie nĩguo matiramuma thutha nĩ mũregete kũrũmĩrĩra Kindiki. Nĩ ngathĩti ĩrauga andũ a Kindiki mũtikandokere kana tiguo ĩroiga tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kindiki nĩ angĩrateithirio nĩ andũ ta rĩrĩ ta Ndĩndĩ na Moses Kuria no Ndĩndĩ oire gacĩra gake na Kuria agĩkira ndarũmĩrĩ nguga atĩa korwo Kindiki no anyitwo guoko kana atonyio kĩrĩma-inĩ nĩ mũndũ ta Ndĩndĩ kana Moses Kuria rĩ no okire kana aiguĩke. Ũhoro ũcio ũraheanwo nĩ rĩrĩ nĩ Mwangi wa Gĩthĩnji ũyũ mwĩtaga gũkũ nĩ handĩke nĩ ndathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte na Kindiki nĩ ekwendwo. You need to we ume boardroom uka meet the people uka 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 rĩguo rerwo Kindiki nĩguo aratarwo. You need to reconcile us with our political future na woko tiga gũka na programu cia magavana uka ndĩrona marathiĩ atĩ empowerment Kindiki tiga gũthiĩ na andũ acio ũka wĩ wika ũka ũkũnjĩte cati warĩrie andũ a kĩrĩma nĩguo rerwo nĩguo aratarwo. Musalia Mudavadi Njoroge nĩ aratũtarĩte agatwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ ĩka mũtoĩ nyoni ĩ guoko nĩ njega gũkĩra igĩrĩ ciĩ gĩthaka. Gĩkũyũ tareke thome na gĩthũngũ taũre a bird in hand is better than 10 in the bush. Ũngĩkona kanyoni kamwe guoko gakĩrĩte 10 ciĩ gĩthaka. Hold on to what you have. Nyitĩre ambe muoye kĩrĩa mwĩ nakĩo. Take it seriously. Kĩoei na ũritũ. There are Kenyans out there who wish they had a fraction of what you have. Kwĩ andũ aingĩ mũno a Kenya mararia ko no magĩe ona gacunjĩ ga kĩrĩa tu mwĩ nakĩo. Kanini tu karĩa Gĩkũyũ mwĩ nako kwĩna andũ makameragĩria maũragia narĩ korwo twahana Gĩkũyũ. No inyuĩ rĩ hau kĩenda Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ adampwo rĩngĩ. Rĩu nĩ kwarigithia ũhoro wa mbũgũ tondũ twaũthoma ngathĩti-inĩ ya nĩ tũgũcithoma ici Njoroge ndeto ta ici ti wega igĩ. Gachagua ally dumps him kũdampwo. Nĩ waigua boyfriend nĩ adamp girlfriend. We kũdampwo kwĩ ruo ĩ. Kwĩ ruo ĩ ũraigua ũru angĩdampwo. Na ndĩrĩ kwĩra ndĩrĩ watigwo. Aca hau niĩ ndigĩke. Ithuĩ twanatigwo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Niĩ Kamau. Kwanja ũkerwo Kamau atigĩke niĩ. Niĩ ona ti rĩmwe. Itanakĩhikania hĩndĩ ĩyo ndiakĩhikanĩtie. Nĩ ũgatigwo wega biũ na ũgatigwo na thĩ gaikare rĩothe. Niĩ ndirĩ ũguo. Ndũrĩ watigwo, ndũrĩ wa No. You've never been dumped. Acha. Ndũrĩ wandĩkĩrwo ka message ũkerwo it's over. Acha. No, no hĩndĩ ĩyo. Ĩka ũikaraga thĩ ĩrĩkũ? Ĩno mũikara. Do you live in this world that we live? Yes, njikaraga gũkũ na ndirĩ ndadampwo. Kũdampwo kwanja na SMS kĩrĩu na gũkandĩkwo status ĩgatuĩka complicated. Ĩ tene yarĩ atĩ rĩu nĩ yatiga gũtuĩka rĩrĩ nĩ yatuĩka rĩu open rĩu nĩ complicated. No niĩ ndirĩ mũkĩrĩ. Rĩu rĩ nĩ arakĩdampirwo. Gachagua rĩ adampwo tondũ nĩ arenda gũ-control Mount Kenya politics nĩguo Ngũnjiri aroigire. Na araiga atĩrĩrĩ siasa cia Nyanza na cia Mount Kenya nĩ tofauti tũtingĩrũithio tũingĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe. One atĩ Rigathĩ wa Gachagua arenda tũhane kwa Njaruo kana gwa Ikamba. Ũrĩa mũndũ nĩwe ugaga. Mũndũ ũmwe. Rĩu nĩkĩo Ngũnjiri araumire kũu na arauga Gachagua na one party dictatorship. Arauga atĩrĩrĩ, I don't see the elected leaders joining Gachagua's party. Andũ aya mathurĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũingĩra kĩama gĩa We Gachagua. no ume gĩtĩ ũthurĩtwo And atĩ ditching ũgathurwo. UDA. Nĩkĩ? Yeah, eh. There is nothing dangerous like getting out of the party. Even the electorate will demand questions why you are resigning. Nĩ arĩa maraiga atĩ no matige wĩra. Igua ndeto ingĩ cioimĩra. Cigua. Atĩrĩrĩ Ruto arokĩte gũkũ gwitũ rĩ, Rigathĩ nĩeraga andũ mũmugĩrĩrie, mũmũgambĩrĩre. Ngũnjiri akĩmwĩra, we used to warn Gachagua against atĩ Rigathĩ atinda akĩra andũ oka mũgambe, mũmũgambĩrĩre. Koguo andũ rĩrĩ maragambagĩrĩra Kĩmani wa Ichung'wa rĩ, nĩ kwĩrwo, na Faith na arĩa angĩ na wa Mũratha rĩ, nĩ kwĩrwo, nĩ kwĩrwo nĩ Rigathĩ mũgambe. Tondũ arerirwo atĩrĩ, maramwĩraga atĩrĩrĩ, ona waiga tũgambĩrĩre Ruto oka gũkũ rĩ, twathiĩ na kũu kũhoya kura na kũu nja rĩ, ona ithuĩ tũkagambĩrĩrwo. Ona ithuĩ nĩ tũkũgambĩrĩrwo. Akauga atĩ we used to warn Gachagua against insulting Uhuru. Ona 2022 nĩ twamwĩraga, tigana na tiga kũruma Uhuru, tiga nĩ ũrakĩra. Rĩu nĩ aramũdampire. And he accepted his mistakes. Ngũnjiri wa Mbogo dumps Gachagua. Na arauga Gĩkũyũ ti gĩa kĩama kĩmwe. Tũtingĩtĩkĩra Njoroge gũtindĩkwo nĩ mũndũ kĩama gĩkĩ. No ũyũ ti mũndũ ũguo ũraria. Ũyũ ndanamũkora ngogoyo-inĩ mena Rigathĩ haha hapa. Hapa. Kokirire. Kĩenyo kĩa Ngai. Tũthiĩ page 11. Rĩmwe Ndona ngeco nĩ yoka page 11 tũrĩkie. Ngeco ngwĩre Kamau, angĩkorwo gwĩ kĩndũ nyonete, siasa niĩ ndingĩtua nĩ ndiciũĩ. Niĩ ndiciũĩ. I don't know politics. Gũtirĩ mũndũ ũciũĩ. Cicenjagia na o mũthenya. Ta rĩu ciragĩcenjia. No igua arĩa aiga atĩrĩ ngathĩti-inĩ ya Nation, na ũndũ ũcio nĩguo wamakia, atĩ andũ a Mount Kenya nĩ manjĩtie kũhona. Ruo Tene rũrĩa matiendaga maiguire. kũigua mũndũ. Rĩu thaa ici nginya nĩ marathikĩrĩria mũndũ. Ndakĩrĩ ũguo ndeyũria atĩrĩrĩ Kamau, angĩkorwo mũrata na twacoka ningĩ tuona Ong'ondo Were aroragirwo nũ? Nĩ andũ ake. Andũ arĩa me hakuhĩ. Nĩo marekũo, gũtituĩkĩte nĩo. Ngai tũkwenda kũrora ũrata. Atĩrĩrĩ, Tũkwenda kũrora ũtangĩikara ũrata. ũtarĩ arata, ũtangĩikara wĩ ika. No man is an island. You need people. Rĩu rĩ, tiwagĩthikĩrĩrio na ũgĩtarwo ũrĩa ũrakĩrwo nĩ arĩa me hakuhĩ nawe. Tondũ wakĩaga kũigua rĩ, megũgĩthiĩ. Option akĩrĩ nyingĩ Njoroge. Rĩu Ngũnjiri kuma ũmũthĩ rĩ, tiga nĩ kuona ũrĩa kũrumwo. Ngũnjiri nĩ Mũjubilee. Ekũrumwo akĩũrio kĩ? Kenya nĩguo mekaga. Reaction ya mbere ya Kenya nĩ kũrumana. The first reaction ya mũndũ ta Rĩu rĩu tondũ ngiuga kaũndũ gakekũkania mũndũ handũ hambe njĩre hau ndũnaiga kana kana ni correct ya the correct version. The first reaction. Nĩ ndeciririe mũno ũhoro wa kũrumwo na ndĩrakorire kũrumwo rĩ ũkoragwo ũrĩ ũmwe wa ikĩro cia ũtorania wa maũndũ. Rĩrĩa ũkũrumwo ũcio ti ũndũ. Tondũ rĩu ona mamũruma rĩ nĩ egũgĩcoka. Mamũruma rĩ nĩ egũtiga gwĩtwo Ngũnjiri wa Mbogo. Kaingĩ mũndũ arumaga mũndũ nĩ tondũ ũngĩhota gũ-control meciria make. Tondũ ũngĩhota gũ-control meciria make. Nĩ mũrũgamo wake, nena kĩhoto kĩu agĩrĩirwo agitĩrwo na aheo kĩrĩa ĩyo. Nĩ ngwenda waikaikara ngari ũthiĩ wone, nĩ ndirorete thimũ tondũ nĩ ngũkĩrora tũkĩrĩkia ĩ. Wone reaction ya Kenya ĩgũkorwo ĩhana atĩa kũrĩ Ngũnjiri na makĩria na ti othe nĩ a Kenya amwe. Njoroge wa Gĩthĩnji page 11 nĩ tũrĩkie. Nĩ hondĩ. Nĩ mũgũikarĩrwo nĩ rĩrĩ. Nĩ watho ũrahĩtũkirio, watho ũretwo National Rating Act, ũrĩa mĩgũnda ĩrĩ ĩrĩhagwo. Gũtirĩ ũhoro wa freehold gũkũ rĩu. Nĩwona mĩgũnda yothe ĩ taũni? Mũgũnda wothe wĩ taũni nĩ ũrĩrĩhagĩrwo nginya Kiambu. Kiambu githĩ mũtireheretio ũndũ ũcio? Gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, wangorwo mũgũnda waku nĩ freehold rĩ, wake nyũmba cia gũkomborithia nĩ watiga gũtuĩka kĩrĩa, nĩ watuĩka commercial. Na Kiambu mũkĩhĩtũkia the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016. Thutha wa gavana wa Matangi kuona watho ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria andũ. Rĩu mwĩ moko-inĩ ma national government. Kũndũ guothe gwĩ taũni nĩ mũrĩrĩhaga rĩti. Mwarĩhio rĩti cia mĩgũnda mũtikauge nĩ county. Nĩ thirikari nene. Nĩ thirikari nene. Kwanja andũ arĩa me Machakos, Kajiado na Kiambu nĩ mũkũrũtũnga. Mũkũhana Nairobi. Icio mburoti mũikaraga nĩ mũgũcirĩhĩra. National government nĩyo ĩrahĩtũkirie. Ũkarĩhaga rĩti. Ĩni. Gũtirĩ freehold taũni. Yothe ĩgũkorwo ĩ leasehold. Rĩu ta Kiambu hakuhĩ yothe nĩ yagĩtuĩkire taũni rĩ. Kiambu guothe gwahanire taũni Ruiru, Juja, Thika, barabara yothe ũgĩthiĩ. Ona Gatũndũ ndĩronire rĩu hakuhĩ yothe nĩ taũni. Limuru ũkĩambata ũguo. Na nĩ rĩti ciĩ goro? Ĩni. Akĩrĩ mbeca nyingĩ. Ũngĩthiĩ ũgũre kamũgũnda taũni-inĩ rĩ, wĩrwo kwanja mũndũ ũcio akorwo ndararĩhaga rĩti, nĩ ũndũ ũngĩheo approval ũtarĩkĩtie Rates utarihite rates thiĩ page ya mũico by the back page. Tuone sports. Inter Milan nĩ kĩyeka? Inter Milan ĩrakinyire final ya mbĩtĩka cia Champions League thutha wa kũhota Barcelona na bao 7-6 thĩinĩ wa ngucanio cierĩ. Rĩu magathaka nao finals. Rĩu magathaka na rĩrĩ na Paris Saint-Germain ĩrĩa ĩrahotire Arsenal hwaĩ. Aya PSG. Arsenal nĩ ĩrainũkire. Nĩ njũĩ mũndũ mheshimiwa ta Kanini Kega. Kamau wa Kidros kana Grayson. Kamau wa Kĩmario nake nĩ Arsenal. Kaya Arsenal ĩrarĩ cinde. Ĩrarĩ cinde. Ndo Arsenal. Ĩrĩ yacinda. Nĩguo ndĩrĩ yacinda gĩkombe gĩkĩ nĩma. Yeah. Koguo atakĩrĩ nake. Ona ligi kũrĩkia namba 2. Arsenal cindaga kĩ? Ndĩrĩgĩte kũhota gĩkombe. By the way tũkĩaria ma. Ĩtinde gũkũ ĩgĩtwenderia guoya. Haya. Kũrumwo nĩ andũ a Arsenal nĩguo. Matihilĩte kuma hwaĩ. Nona irumi. Irumi nĩ mĩgathe ya itonga. Hau kando rĩ. Indo ĩtĩkĩra kũrumwo. Hau kando rĩ Manchester United ũmũthĩ nĩ ĩragwa kĩharo gũthaka mbĩtĩka ya gũcokanĩrwo ya UEFA ya Europa League. Na thĩinĩ wa ngucanio ya mbere Manchester yahotire ĩno na bao 3-0. Koguo ĩrendwo either draw kana ĩhotwo na bao 2-0 nĩgetha qualify final. Na ndona finals cia Champions League nĩ mweri 31. Cigakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Bavaria kĩa Bayern Munchen. Mweri 31. 31 May reke nyone gwakwa mũthenya ũrĩkũ. Gagĩũkorwo Saturday. Rĩu nĩ marutire Champions League mũthenya wa weekday. Makĩũtwara weekend. 31st ĩgakorwo Saturday. Yes, yeah, aya Madaraka Day nĩ Sunday. Koguo nĩ karũga Monday. Kurĩra hau. Twamĩtatia tũthiĩ wa njohi. Ndenda ũndekererie ũndige na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Ngecũ wa arĩa ndacũ. Ndenda ũndige na Ngecũ wa Wambũi. Na Ngecũ wa Wambũi ndenda tũcokie ciũria nyingĩ mũno cikoretwo ikĩũria ũhoro wa nda. Mũndũ wĩna kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa nda, mũndũ wĩna thĩna wa nda, ũraigua kaũndũ gakũgiaga, nĩngwenda ũndũmĩre kĩũria ũcoke nĩgetha tũgũcokere twĩna ndagĩka nyingaingĩ ũmũthĩ. Ndaugire ndigagũkararia kĩenyũ kĩa Ngai. Na mũkorwo na kĩenyũ kĩa Ngai gĩa kuma magumu. Kĩenyũ kĩa Ngai nani tũkorwo na Charles Gakuo wa ya Travel thaa 2:30 nginya kũrĩkia Inoro rũcinĩ thaa 3. Ũmemerekia mũrĩhĩre tũkeria ũhoro wa kothi cia mĩkawa na ũgendi. Ĩnjũrũge ngathĩti icio ũtwaraga kwarĩkia kũmuramura. Niĩ nĩwe ũthiaga nacio. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ukai rekei tucokerere Jehova nĩ atũtamburangĩte no nĩ egũtũhonia nĩ atũtihangĩtie no nĩ egũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai ena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũgeraga. Ngai ena kĩhonia kĩa mũciĩ ũrathira. Na kuma ũmũthĩ gũtikagĩe mũndũ wa kuga nĩ nginyĩte mũciĩ. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ. Ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩu ũrarakara nĩkĩ na ti atĩ nĩ ũhĩtĩtie? O nĩ makũũrĩtie ciũria nawe nĩ ũcoketie no macokeirie wega. Ĩ rĩngĩ nĩ wega. No kwarĩria andũ a bamĩrĩ na njĩra ĩyo ti wega. Niĩ ndĩreciria atĩ rĩu Anuje ekũmũrĩhĩra ndege ya goro. We ndegũthiĩ na ndege o ũguo. Egũtigĩrĩra nĩ arĩhĩrwo business class. Ũguo kĩ? Niĩ nĩ ta ndaiguire thauti ya Lea. Kana karĩa kauma haha nĩ gaku kĩama. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti, rĩu reke tũingĩre thibitarĩ-inĩ citũ, tondũ mũthenya wa Thursday twendaga gũtwara, twendaga tũgagũtwara thibitarĩ nĩgetha tũgakũhe kanya ga kũria kĩaria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kana kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩrio tũthiĩ na mbere na ndeto twarĩ nayo kiumia gĩthiru na tũtiarĩ kana ciumia igĩrĩ ithatũ ũguo thiru tũtiarĩkirie nĩ ũndũ wa mahinda, ĩgiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Na mĩrimũ ya nda nĩ ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aingĩ mũno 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 mũno, na nĩkĩo ndarehe ndagĩtarĩ Ngecwa Wambui. Na ndagĩtarĩ wa Ngecwa Wambui nĩ wega kũgweta nĩ clinical officer, na rĩu nĩ acokete university gũthiĩ na mbere na kuongerera mathomo. By the way, ũreka kĩ? Ndeka kĩndũ gĩtagwo Bachelor of Science. Bachelor of Science in Clinical Medicine and Surgery. In Clinical Medicine and Surgery. Rĩu nginya gũthĩnja? Nginya kũmathĩnja. Kũhana atĩa? Kwega, ndirĩ na ũru. Mathomo matikĩrĩ maritũ? Ti maritũ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa ta gũthoma hĩndĩ ya mĩaka ĩkinyĩte haha, tondũ wathoma ũkĩmenya nĩkĩ ũrenda na ũkĩmenya nĩ tũkoretwo twĩ in practice for quite a long time. Nĩguo. Ũngĩrora kuma ndĩna mĩaka ta 10 ya practice, actually kuma 29, kuma 29 nginya rĩu nĩ mĩaka ta 10 na kĩndũ, 15. 15 or 15 or 16, eh. Sawa, thank you. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngecũ rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda twambe tũcokie ciũria. Nĩ ndikwamba kũria kĩũria gĩakwa, tondũ namba ĩno ya 22488 nĩho andũ arĩa manjũragia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa nda. Tareke tambike nyambe ngũrie kĩa mbere kĩrĩa gĩoka. Ndĩraigua mata me marũrũ, mata me mena korũrũ karauma na nda nĩkĩ mata kũrũra? Taste mathĩna maingĩ ũngĩigua na tondũ makũria rĩ, nĩ kaũndũ secondary to something else. Ũngĩrora mathĩna marĩa maumaga na nda rĩ, maingĩ mokaga magacoka magatũreha ndariri ingĩ tofauti na ũndũ ũrĩa tũhuana. Ta rĩu ũngĩkora ta ũcio auga ũhoro wa kũrũra kanua, ũgũkora thĩna wake nĩ mũmero-inĩ, part ya mũmero, ũkorwo rĩngĩ na kĩndũ gĩtagwo esophagitis, kana rĩngĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo esophageal candidiasis. Esophageal candidiasis nĩ kuga atĩrĩrĩ, lining yake rĩ nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgatuĩka inflamed ĩno ya mũmero-inĩ, akagĩa candidiasis. Ũguo nĩ gũtũma agĩe na oral thrush, no ũkore rĩngĩ kanua-inĩ gake akũigua gagĩcama kĩndũ tarĩ ona nginya kũmenya taste, angĩkorwo kwĩ mararakagwo na kwĩ nginya maiguaga kanua gako gakĩnunga. So nĩ akora taste ndaraigua, nĩ akũigua agĩtaste ũru mũno, na akaigua ta ena kĩnyita, akoraga nĩ aigua nginya ta araraka kanua na akorwo na thrush. Take njoke hau ha mata kũrũra nĩgetha tũtĩrithie wega. Mata rĩu nĩ ũkũigua werũka ũkaigua me marũrũ, kana nĩ mata me thĩinĩ ũkaigua me marũrũ? Ũguo mahuana ũguo, thaa ici ũguo huana, kaigua kanua gake nĩ kagagatu, kaigua kanua gake nĩ ta kena cumbĩ tarĩte methina, kaigua ge kagagatu, nĩ tondũ taste yake nĩ gũtuĩka ũngĩrora rũrĩmĩ ũrĩa rũgayanĩtio, ũrĩa rũiguaga taste, ti atĩ nĩ mata me marũrũ, nĩ mwĩrĩ wake ũrĩa ũraigua taste, ti atĩ nĩ mata magagatĩte. Mata macio mangĩkorwo na mũndũ ũngĩ ndangĩmaigua magagatĩte ũguo we menake, tondũ kanua gake rĩngĩ kena thrush, kana rĩngĩ ena kĩndũ gĩtagwo esophageal candidiasis ĩgatũma aigue taste ĩyo. Ũguo nĩ taste ĩcenjetie, ti mata macenjetie. Reke njũrie, nĩkĩ gĩtũmaga basi mũndũ akĩmeria mata akaigua nginya magĩthiĩ nda, akaigua harĩa hothe mahutia? Na wanjirire nda ndwagĩrĩire kũigua kana wĩna nda, ndwagĩrĩire kũririkana nĩ ũrĩ nda. Ũngĩrora rĩ, kĩrĩa gĩtũma mata kana kĩndũ gĩothe ũkĩmeria, rĩu makwenda ndagĩtarĩ ingĩmeria kĩndũ kĩhehu, kĩndũ kĩhiũ, ona ngĩmeria mata nĩ njiguaga, nĩ kuga atĩrĩ mũmero waku wĩna inflammation kana nĩ ũroruhĩte ũgatuĩka more sensitive. Na mũno mũno ũkorwo nĩ andũ arĩa makoragwo na acid reflux kana andũ arĩa marũngũragĩrwo, aingĩ nĩ makoragwo na gasense kau. Na Njoroge, ndiũĩ kana nĩ ũnũtĩte mathĩna marĩa tũtũrĩte twarĩtie mathi maingĩhĩte, ona tũtingĩrĩkia ona rĩ, tũtikarĩkia, ndiũĩ tũkarĩkia ona rĩ, tondũ rĩrĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ magakinya handũ makanji ku understand atĩ to nginya ũkorwo ndariri iria ũracira present na mwĩrĩ waku cienda. Ũkora ndariri ingĩ citirauma nda, ũkora ndariri cirauma nda no nda ndĩrĩ na thĩna. Andũ aingĩ arĩa makomplainaga, andũ arĩa maroka clinic-inĩ citũ, ũrakora mararia ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩ njiguaga mũmero-inĩ wakwa, njiguaga rwagatha, njiguaga gũikara ngĩthamaraga, gũthamara gũthamara, gakorwo gatathiraga, gakorwo gataumaga. Angĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndathamara ũguo, nĩ ndutaga gakorwo rĩngĩ kanyitanu ũguo, kana agakorwo rĩngĩ ndagĩtarĩ njiguaga ngĩcokera kaingĩ mũno ũhoro wa tonsillitis, kana akoretwo na ngaĩ kana tonsil cigĩcokera kaingĩ kaingĩ. No ũngĩcoka ũrore kĩhumo kĩa mathĩna maya, ũrĩkora maumanĩte na nda. Na nĩkĩo njĩraga andũ aitũ mathĩna marĩa maingĩ tũramakora kuma haha nda yaku kwambata na rũgongo, ũka nginya gũkũ makano, gũthiĩ nginya na gũkũ gĩciri-inĩ mũgongo, ũka nginya mũtwe, kũigua thiũrũra, maũndũ maingĩ ũrĩkora maumanĩte na nda. Ũguo kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũnyua ndawa nĩ ũru mũno ũkore patient, tondũ rĩngĩ mamenyeria mũtugo mũru mũno. Handũ ha mũndũ ambe athiĩ ndagĩtarĩ ambe akarorwo kana agathimwo, aingĩ mambaga gũthiĩ chemist-inĩ, agathiĩ akauga ĩhĩ ndĩraigua gũthamara, akaheo tũtawa twa homa kana tũngĩ twa flu. Ũngĩ agakwĩra nĩ ndagĩtarĩ nĩ ngororaga ũtukũ mũno, nĩ njiguaga gũkorora, akaheo ndawa cia allergy. Ũngĩ nĩ akwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe, akaheo painkillers. Ũngĩ arauga nĩ ndagĩtarĩ nĩ njiguaga ndokĩra mĩnoga gũkũ makano nĩndĩraturwo, akaheo ndawa cia painkiller kana cia kaũndũ kangĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta misdiagnosis, tondũ ũngĩrora nginya mathĩna marĩa ndagĩtarĩ ndũrangwĩraga, andũ aitũ ko nĩ makoragwo na ũhoti wa gũcenjia health seeking behavior, kana ũrĩa ũtaũku wao ũrĩa mathiaga kuona ndagĩtarĩ, ko no tũhote gũcenjia onokorwo no tũcenjie 10% ũrĩa tũthiaga kana ũrĩa tũcika health kwĩ ndagĩtarĩ kana kwĩ kũrĩa kĩngĩ, no tũkorwo tũcũvĩte mathĩna maitũ makĩria ma nuthu tondũ wa kĩ? Tondũ wa misdiagnosis. Tareke nyambe njũrie. Wa mbere, thikũ ici kwĩna guoya wa nginya kĩndũ kĩretwo ta cancer ya nda, na rĩu cancer nĩ ĩramakia andũ mũno. Ũkaigua mũndũ nginya nĩ araigua guoya. No arie ũhoro ũcio wa health seeking behavior, mũndũ kwenda gũthiĩ thibitarĩ aigua kaũndũ nda, mũndũ akaigua guoya mũno. No rĩngĩ athiĩ agũra gata house chemist ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, gathĩna kau kagamba gagathira. Rĩu ũgakora mũndũ atũraga na gatawa mũhuko gakũninaga gathĩna kau, o ndagathiĩ thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ guoya ũcio wa kwĩrwo hi hati hega rĩ, nĩ ũratũma wone andũ magĩcenjia ũragweta health seeking behavior. Ĩgũcoka ĩteithie na kĩgwĩtigĩra. Reke ngwĩre, kaba wĩtigĩre wĩcirie nĩ ũrĩ cancer gũkĩra wĩcirie ndũrĩ ũkorwo nĩyo wĩnayo, kana ũkorwo ũrarongorerwo. Menye kaingĩ andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma cancer cia mũmero, cia gĩtathira mwena wa rũgongo, cia nda, kana rĩngĩ cia pancreas, kana ona cia ini, aingĩ mabehavega kana mapresentaga magĩũka thibitarĩ makauga, "Ndagĩtarĩ, ndaigua kũrũngũrĩrwo, ndaigua hiccups, ndĩraigua kũira ngoro, na ndĩraigua ndĩ bloated all the time." Ũcio nĩ ndariri ũngĩhota gũci mistake, na ona nĩ agũthimwo oneke na H pylori, no ndĩramenyeka atĩrĩrĩ, H pylori ĩno ĩrĩ oho, no hena thĩna ũngĩ makĩria. Nĩkĩo twendaga ũhoro wa ũthi kwĩ ndagĩtarĩ wĩna ũtaũku makĩria, ũkũmenya maũndũ ma nda na njĩra nene, nĩgetha akwĩre atĩrĩ, no ũkorwo na makĩria ma thĩna ũmwe, tondũ kuga wĩna H pylori rĩ, ti kuga ndũgĩkorwo na thĩna ũngĩ. No ũkorwo na H pylori, no ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo GERD kana gastroesophageal reflux disease, no ũkorwo wĩna ũndũ ĩtagwo esophageal candidiasis, no ũkorwo wĩna pancreatitis, no ũkorwo wĩna duodenitis, no ũkorwo wĩna gastritis, no ũkorwo na tũmathĩna tũingĩ mũno tũngĩtũma ũpresent na kaũndũ Thĩna kau. ũcio na ti cancer. Ĩ, na ti cancer. No reke ngwĩre, ũngĩrora andũ arĩa, ona ũngĩthiĩ cancer center iria twĩ nacio gũkũ Kenya, patient aingĩ ona ũngĩbora mĩhuko yao, ũkora mena tũnyamũ twĩtagwo esomeprazole kana omeprazole kana kana ndawa icio ciothe cia antacids, ũkora mena ciothe mĩhuko-inĩ yao. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aigue ta ciramũteithia, ta rĩu ũthiĩ ũngĩigua warũngũrĩrwo, ũthiĩ ũnyue ka antacid kamwe, ciĩtagwo PPI kana proton pumps inhibitors. Wĩra wacio rĩ nĩ kũ inhibit, wĩra wacio nĩ kũ inhibit ũrĩa proton pumps ciraruta hydrogen ions, wĩra nĩgetha cithondeke acid nditũ mũno thĩinĩ wa nda. Nda yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna acid ya pH from 1 to 3. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ very acidic, atĩ ona ũngĩikia kahĩndĩ kũu nda kagwo nĩ gũkorwo gagĩthĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua proton pumps icio kana antacid icio ciothe rĩ, cithiaga cikagirĩrĩria ũrĩa mwĩrĩ waku ũraruta acid icio. Kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga kuma hau nĩ kũremererwo nĩ kũ-digest irio. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũrekagĩrĩrio mĩrimũ yothe, tondũ ũmenye acid ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩgatua ũguo ĩ, nĩ ũragaga microorganisms iria cingĩũka thĩinĩ wa nda, iria tũngĩrĩa na irio. Tuge nĩ warĩa kĩndũ kĩna H pylori, kĩndũ kĩna amoeba, kĩndũ kĩna E. coli, kĩndũ kĩna salmonella cia typhoid, ciothe ũngĩrĩa kĩndũ contaminated gĩakinya kũrĩa thĩinĩ wa nda, ũkoraga tondũ gĩakorwo gĩ sorted kana nĩ tondũ wa acid ĩrĩa ĩkũu thĩinĩ rĩ, ĩkoraga microorganisms icio ciothe na ũkahota gwĩtira. Ndiũĩ kana nĩ ũranũti atĩ ũngĩrora andũ arĩa makoragwo gũkũ street-inĩ maikaraga marĩaga irio iria cigandĩte, marĩaga irio Njũru, makuba ciĩna nginya ciĩna gĩko. gĩko, na mũndũ ũcio ndakona tondũ Na nĩkĩ? Tondũ nĩ developete kĩndũ gĩtagwo herd immunity. Ũngĩrora mwana wa kũrĩa gwitũ wa Njohi na wa kũrĩa na wa kũu gwitũ Nairobi, mena ũtiganu mũnene mũno. Ũngĩrora wa kũrĩa Kayole na wana gũkũ Hurlingham na Lavington, mena ũtiganu mũnene mũno, tondũ ũrĩa wĩ kũrĩa nĩ ahota kũ develop herd immunity. Ũguo no ahote kũrĩa irio ngagatu, irio thũku, food poisoning. Gũtirĩ mũndũ agũrwo gũkorwo akĩrĩa food poisoning na agatuĩka poisoned. Ndwagũrwo nĩ kũrĩa food poisoning atĩ ũiguage anga nĩ tondũ thibitarĩ, no agũrwo nĩ ũkorwo wĩna immunity ya kũigana ya kũhota gwĩka atĩa, ya kũhota Kũhũrana na thĩna gwĩtiria, ũcio. ya kũhota gwĩtiria. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũcio akaharwo na ũcio weka atĩa, ũgathira, tondũ ĩyo nĩguo njĩra, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya mwĩrĩ. Otherwise ũngĩona wĩna atĩ nda yakwa nĩ very sensitive, niĩ rĩ, niĩ ngĩrĩa kanyamũ kanini rĩ, nĩ nyimbaga nda, ingĩrĩa kanyamũ kanini rĩ, haragwo thaa icio kana ngatahĩka, nĩ kuga immunity yaku kana gut yaku ndĩrĩ na integrity kana ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũigana wa gũtigĩrĩra nĩ ĩka atĩa, nĩ ya kũgitĩra. So nĩ ũru mũno. Kĩndũ kĩa mbere ingĩkania andũ aitũ, korwo wanathiĩ ũkanyua antacid kana PPI icio kana esomeprazole icio, wagũrwo gũcinyua nĩ tondũ rũciũ nĩ aroka kuona ndagĩtarĩ, no ndĩagũrwo nĩ kũmĩnyua ĩ part ya lifestyle. Haya, tareke tũkĩhanda ndagĩtarĩ harĩrĩ, warĩa irio mũthemba mũna rĩ, ũkaigua nda ĩgĩtura, ũkaigua kũimba nda, ũkaigua kũhũhita na gũthuria. Haya. Ĩyo nayo thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? Toguo nĩ kwamba ku understand atĩrĩ anatomy na physiology ya gĩtathira. Gĩtathira nĩyo nda ĩno Gĩtathira, nĩ harĩa irio ithiaga. Ũngĩrora nda yothe, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agweta nda rĩ, ũkoraga mũndũ akĩ mistake akiuga nda rĩngĩ arenda kũmina gĩtathira, the stomach, no nda nĩ abdomen. Nda ĩkuĩte ciĩga nyingĩ mũno. Nĩyo hena kĩndũ gĩtagwo diaphragm, nĩyo rabati mwena wa right. Nĩ wega mũndũ amenye kĩga kĩake harĩa kĩrĩ. Mwena waku wa right hau hena ini, hau kĩanda hena nyongo, nĩyo ĩtagwo gallbladder. Kĩanda wa hau gatagatĩ-inĩ hena pancreas, nĩyo ĩtagwo rwariũngũ. On your left, haha kĩanda wa nyondo ya left Hau nĩho hena gĩtathia, nĩyo stomach. Igũrũ wayo hanini hena kĩndũ gĩtagwo spleen, nĩguo ĩtagwo wĩi. Gatagatĩ-inĩ haha mwena wa rũgongo hena duodenum, nĩyo part ya rũgongo ya mara manini. Thĩinĩ gatagatĩ-inĩ haha hena the small intestine. Gũka mwena waku wa right haha kĩanda hena appendix, getagwo kaigangio. Kumania na hau hena mũtura. Mũtura wambĩrĩirie haha. Mũtura mwena wa right. Wambĩrĩirie hau, nĩho Mwena wa kwambĩrĩria. right, Hau appendix ĩrĩ nĩho mara manini maitĩrĩire thĩinĩ wa mũtura wa colon. Na ũyũ mũtura ũrĩa mũnene? Nĩ mũtura mũnene. Okay, mũtura nĩ ũmwe tondũ maya mangĩ nĩ mara, ũcio ũngĩ nĩ mũtura. Mũtura wĩna segment inya. Ya mbere ĩtagwo ascending colon, yambatĩire haha. Hena transverse colon, yũkĩte part ĩno ũguo. Gũkinya haha hena descending colon, ĩgaikũrũka. Hau hena sigmoid colon, ĩgakinya hau. Yakinya haha on your right harĩa kĩanda, ĩkaingĩra kĩndũ gĩtagwo rectum. Koguo colon ĩno colon ĩkoragwo ĩ maita mana. Ĩna part inya. Ya kwambata. Ya kwambata ĩtagwo ascending, transverse nĩ gũtuĩkia. Gũtuĩkania nda. Descending nĩ gũikũrũka. Hena sigmoid. Na he kageru kanini ga sigmoid. Ĩgokĩte yaho ũguo. Then ĩgaitĩra thĩinĩ wa rectum. Rectum nĩho rĩu, hau nĩho he ngĩti. Ũngĩigua waturwo nĩ haha, rĩngĩ mũkora ndagĩtarĩ ingĩturwo nĩ mwena wa left haha kĩanda, njiguaga no nginya nguthũke kĩoro, tondũ ingĩaga gũthiĩ kĩoro nĩ ngwĩthiĩra kĩoro kana nĩ nduragwo nĩ nda. Ũngĩigua waturwo nĩ nda haha kĩanda, ũkamenya nĩ kĩoro nĩ gĩakinya, nĩ kĩenda kũhũra hũndi, kĩenda gũthiĩ thĩinĩ wake wa rectum nĩgetha kiume. Kũu nĩ gwĩtagwo kũhĩkwo nĩ kĩoro. Ta rũgama hanini o hau. Njoroge, no nyende kũmenya kĩoro kuma ũtakũigua nĩkĩ gĩtũmi. Kiuma Tondũ ũtakũigua. nona rĩu tondũ ndananyitania na twakinya. kĩũria gĩkĩ kĩrorio. Rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ, kĩoro rĩ kĩarĩ kĩa kũhũthĩka, kĩarĩ kĩa kũhũthĩrĩka kũrĩa mara manini rĩ, gĩũkaga gĩkĩ kĩnene, gĩũkaga mara maya manene, makambata, magatuĩkania, magaikũrũka, magacoka magatigia kanyamũ kanini harĩa. Mangiuma ũguo ũtekũigua rĩ, nĩ thĩna? Nĩ thĩna. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgiĩkĩte. Kĩndũ kĩa mbere gĩtũma ũgiĩke nĩ ũhoro wa nervous system. Ũhoro wa nerves, ũmenye gũtirĩ handũ he communication ĩ igũrũ mũno na thĩinĩ wa brain ciaku ta thĩinĩ wa digestive system yaku. Ciaragia ndagĩka kwa ndagĩka. Ũguo handũ hothe kara happen kaũndũ, ĩgakwĩra. Kĩoro gĩakinya haha he rectum, ĩgakwĩra mũndũ ũyũ nĩ ũbataire gũthiĩ bata. Ũngĩigua ndũrahota gũthiĩ bata, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena kaũndũ, hena gathĩna ka nervous system karatũma we ndũga communicate na brain ciaku, kana muscles ciaku nĩ ciaremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũhinga na kũhingũra. Ũguo no nĩ kuma nĩ signal from the brain. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũngĩtũma nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũraharwo. Mũndũ angĩkorwo nĩ araharwo ĩ, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agwĩthiĩra. Ona no ũthiĩ wĩcirie nĩ gũthuria ũrathuria, ũkore nĩ wĩthiĩrĩire kĩoro kana kĩoro kĩnene. Nĩ tondũ wa rĩ, nĩ tondũ wa kũharwo. Mũndũ akũnjia atĩrĩ, nĩgetha mũndũ ũmwe aharwo na ũngĩ ndakaharwo rĩ, kwĩ andũ makoragwo na episodes igĩrĩ. Thĩinĩ ndagĩtarĩ haragwo na nyumagĩrwo nĩ kĩoro. Ũguo no harwo wiki ĩno, wiki ĩno ĩngĩ nyumĩrwo nĩ kĩoro. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kuga mũtura-inĩ waku nĩguo wĩna thĩna. Mũtura nĩguo ũabsorbaga maĩ marĩa maingĩ mũno, na nĩguo ũkoragwo na bacteria iria nyingĩ mũno ciwakaga on your stomach. So ũngĩona nĩ waharwo kana nĩ ũromerwo nĩ kĩoro, no ũkorwo rĩngĩ wĩna infections, no ũkorwo wĩna cia parasites iria ciĩtagwo akina E. coli, no ũkore wĩna amoeba, no ũkore wĩna other bacteria infections, no ũkore rĩngĩ bado wĩna indigestion kana intolerance na kĩndũ gĩtagwo irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome nĩ IBS, andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ mũno, na nĩ gathĩna kagiaga andũ aingĩ mũno mũno mũno, tondũ ũkoraga mũndũ akwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ nĩ thimĩtwo indo ciothe no ndionekaga thĩna wakwa, no nĩ haragwo, nĩ njiguaga ngĩigua ruo ngĩthiĩ kĩoro kĩnene, nĩ njiguaga ngĩigua mathĩna." So ũgakora mũndũ nĩ ara complain mũno, arauga mathĩna make nĩ aramaigua, arakwĩra, "Nĩ ndagĩtarĩ, nĩ njiguaga thĩna no ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mathimĩte othe maranjĩra niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩ mũrwaru." No gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũrwaru ainũke disappointed ta patient oke gwaku, ũmũhũre mbica, ũmwĩke colonoscopy, ũmwĩke endoscopy, ũmwĩke CT scan, ũmũthimĩre kĩoro, ũcoke ũmwĩre, "Ihe maitũ werĩ, hatirĩ thĩna wĩnaguo." Mũrwaru ũcio ainũkaga e mũndũ mũrakaru mũno. Koguo nĩ ndona wĩna mbica ya ũrĩa nda ĩkoragwo ĩgayanĩtio, na ngwĩciria nĩ ũramĩona hau. Ndĩramĩona. Wanjĩra mwena wa ũrĩo ũkoragwo na kĩ? Haya. Nda yakwa ũrĩa ĩhana ta ũguo ndũgamĩte rĩ, mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo rĩ, ti ũrĩa wĩ ngoro, ũyũ ũngĩ nĩkĩ gũkoragwo nakĩo? Haya, ũngĩrora mbica-inĩ ĩyo yaku, mwĩroreri wĩ kũrĩa hau studio, kĩrĩa screen-inĩ yaku rĩ, ndĩyoganĩtie maita kenda na ĩkaheo marĩtwa kũringana na region ĩyo rĩ ĩrĩa ĩrĩ. Ũngĩrora harĩa namba 1, namba 1 nĩ part ya on your right, upper right. Haha igũrũ ta haha he mbaru. Upper quarter of your right. Hau he mbaru nyondo-inĩ yaku ya mwena wa right, nĩ gũkwĩrĩte hena ini, nyongo, higo na section ya mara manini, na bado hena section ya mara manene makiambata makĩhũra kona hau. Rĩu matikĩte no njũĩ ĩngĩcorwo mbica nĩ ũkũmĩona. Haya, ũngĩigua nĩ waturwo nĩ karuo ke hau na nĩ karathiĩ mũgongo, wĩigue nĩ waturwo nĩ mwena waku wa right wa nda, hau nyondo-inĩ yaku ya right, gacoka gathiĩ hau gĩciri-inĩ kana hau mũgongo-inĩ, kũu nĩ kuga either gallbladder yaku, ini rĩa gallbladder nĩ nyongo, kana ini rĩaku rĩna thĩna, kana higo yaku nä korwo ĩna thĩna kana ĩkorwo rĩngĩ nĩ part ĩmwe ya mara manene kana mara manini. Koguo rĩu nyumba bakũria mũndũ nĩ haha haratura, wanjũria nĩ haha haratura akamenya rĩu angorwo nĩ haha wanjĩra haha part ĩno ya mbere ya nyondo yakwa ya ũrĩo, tondũ ona arũme no makĩrĩ nyondo. Marĩ nyondo, on your right. Koguo ngamenya nĩ ũhoro wa ini, ngamenya ini, nyongo, higo kana mara manini kana part ya rũgongo ya mara manene. Haya, wakĩikũrũka kĩanda, wakĩikũrũka kĩanda wayo rĩ, nĩho ngũkwĩrĩte rĩu no ũkore hena bado no ũkore nĩ nyongo, hena ini, na no ũkore bado ona pancreas na part ya kona-inĩ ya mara macio. Ũmenye tũkĩaria haha tiga gatagatĩ tũtakũgweta mũtura rĩ, mara colon rĩ, kũu guothe tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa colon tondũ ngwĩrie ĩtuĩkĩtie nda yothe kona-inĩ ciothe. Ũguo hau ũngĩigua gatagatĩ-inĩ proportional to your to your umbilical cord, hau mwisho-inĩ on your right hau kĩanda nĩho ndakora nĩ nĩ ũkora rĩngĩ nĩ nyongo, ũkore rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ini kana right colon ĩrĩa yambatĩte ascending colon. Ũngĩkũrũka hau kĩanda namba 7 nĩ ũkuona kĩndũ gĩtagwo appendix kaigangio kana secum. Secum rĩ nĩ part ya mũico ya mara manini harĩa maitĩrĩire thĩinĩ wa mara manene na nĩho ngũrĩ hena kaigangio na andũ aingĩ nĩ ma-complainaga mũno, ndagĩtarĩ ndaigua haha right harĩa kĩanda biũ on my right hau kĩanda biũ rĩ nĩ njiguaga tarĩ ovary, ngaigua tarĩ matumbĩ, mũtumia akwĩra njigua tarĩ ovary ĩratura, ngaigua tarĩ kĩ, na no ũkore rĩngĩ nĩ appendix kana secum. Secum nĩ part ya kĩanda kĩ ya mara manini. Namba 2 harĩa rũgongo ĩretwo epigastric region. Epigastric region nĩ andũ moigaga gũcũnwo nĩ ini, harĩa mũndũ augaga nĩ acũnwo ini handũ heka void haha ũguo gatagatĩ wa gatagatĩ ka mbaru harĩa cinyitanĩire rĩ, he karima ke hau, ĩyo ĩtagwo epigastric region. Hau nĩho diaphragm kana diaphragm nĩ rabatĩ, hau nĩho mũmero wĩingĩrĩire thĩinĩ wake thĩinĩ wa gĩtathira. Hau nĩ ũkora rĩngĩ nĩ nda gĩtathira part ya rũgongo ĩtagwo cardia nĩyo ĩngĩkorwo rĩngĩ na thĩna hau. No ũkore bado karuo karĩa kaini, ũmenye ini rĩtirĩ atĩ region inĩ nĩ rĩtuĩkĩte tondũ nĩ inene, ũkora rĩgĩtuĩkania rĩgoka nginya hau gatagatĩ-inĩ kau. Rwariũngũ nĩruo rũgwĩtwo pancreas na duodenum. Duodenum nĩ part ya rũgongo ya mara manini. Hau hangĩ nĩ ũkora hena kĩndũ gĩtagwo wei, wei nĩyo ĩtagwo spleen, na rĩu hena adrenal glands, icio nĩ ngaĩ thĩinĩ wa nda. Ũmenye mwĩrĩ wothe ũihũrĩte ngaĩ, icio nĩ njĩra ciĩtagwo lymphatic system. Haya, kuma hau hena namba 2, hena namba 5. Namba 5 nĩyo ĩtagwo umbilical region, mũkonyo-inĩ hau nĩ gatagatĩ rĩu, na hau nĩho mara marĩa manini matekete part ĩrĩa nene mũno. Ũguo ũngĩrora gatagatĩ-inĩ kau ũguo hena mũkonyo, hau nĩho rĩngĩ ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo umbilical hernia. Hena andũ magĩaga hernia ũkaigua gĩkonyo nĩ kĩraimba. Mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ niĩ ingĩkorora kana hũne kana mwana arĩre rĩ, ona gĩkonyo gĩkĩimba kana akaigua ruo mũno, yakorwo kĩndũ gĩtagwo kĩ gĩtagwo umbilical hernia, tondũ hau nĩho mũkonyo-inĩ ũrĩ. From there part ĩyo ĩngĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mara marĩa manini. Ũguo ũngĩigua ũgĩkunywo nĩ mara, ũkaigua gatagatĩ ka mũkonyo, ũkaigua mũkonyo ta ũragucio, ũkaigua churu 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 gatagatĩ-inĩ ka nda around that region ya mũkonyo, hau hothe macio nĩ mara marĩa kĩ mara marĩa manini, na nĩyo ũrona magĩtwo part ya rũgongo ĩtagwo duodenum, ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ nĩ ĩtagwo secum ya kũrĩkĩria harĩa kĩanda. Ĩyo ĩngĩ namba 8. Namba 8 hena region ĩrĩa tũngĩmĩta, okay, tũngĩtũmĩra hypogastric tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩtigithũkania mũno tondũ rĩrĩ handũ haha to indo to ciĩga cia gastric ciĩ handũ hau ũguo, hena thũngĩ ya mathugumo mũtumia, hena uterus, hena mara marĩa manini, hena mũtura sigmoid, hena colon, hena ciĩga cia mũtumia cia ũciari, na bado o hau kĩanda-inĩ hau ũguo no hena uterus. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arakwĩra ndagĩtarĩ hau kĩanda wa mũkonyo hau kĩanda nda rĩ, hau pubic hair-inĩ hau kana handũ andũ metaga kĩnene-inĩ hau ũguo hagĩtura rĩ, no korwo rĩngĩ nĩ ũhoro wa ũciari, na nĩkĩo he bata mũno wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo No nginya diagnosis. korwo nĩ thĩna wa nda, no korwo nĩ thĩna wa ũciari, no nginya korwo nĩ thĩna wa ũciari, no korwo nĩ thĩna wa mathugumo tondũ hena bladder hau, no korwo nĩ mũtumia wagĩire infection cia kahinda kanene cia, tondũ menye mũtumia angĩgĩa infection cia kahinda kanene mũno mũno ici ciĩtagwo urinary tract infections na icio ingĩ ciĩtagwo PID kana pelvic inflammatory disease, maturagwo nĩ nda ya kĩanda hau kĩanda hau handĩkĩtwo namba 8, ruo rũu rũgathiĩ nginya mũgongo ũrĩa kwĩraga hey, ni ndagĩtarĩ ndũranduragwo nĩ mahĩndĩ na ngaturwo nĩ nda ya kĩanda. Ũguo no ĩkorwo rĩngĩ ti mathĩna ma nda, ĩkorwo bado nĩkĩ, ĩkorwo nĩ mathĩna ma mathugumo kana ĩkorwo nĩ mathĩna ma njĩra ya ũciari ya mũtumia. Ũcio ũngĩ namba 3, namba 3 rĩu nĩ harĩa nĩ mwena waku harĩa tugaga no ĩrĩ ngoro ĩ nyondo-inĩ yaku ya left, hau nĩho ngoro ĩrĩ. Rĩu hau no ũkorwo rĩngĩ kĩndũ kĩa mbere kĩambĩrĩria nakĩo hau nĩngĩandĩkĩte hena ngoro, ngoro no ĩkorwo na gathĩna na bado ĩigue pain hau. Hena spleen nĩyo ngwĩrire ĩtagwo wei, wei ũkoragwo wĩ igũrũ wa nda hani hau tũrathiĩ na thutha tũgacoka na hau gĩciri-inĩ, hau nĩho wei, hau nĩho wei ĩrĩ. From there hena mũtura ũrĩa ngwĩrire wĩtagwo Wĩtagwo descending kana ũrĩa Nĩwanjia ũraikũrũka. gũikũrũka. Ũranjia gũikũrũka. Nĩwarĩkia gũtuĩkania nda, nĩwanjia gũikũrũka. Hau ũratuĩka harĩa nĩ kuona kona-inĩ ya naite harĩa ũguo. Hau nĩ ũkuona nĩ ũkora rĩngĩ no part ĩyo kana rĩngĩ higo ya mwena wa left kana pancreas. Pancreas ĩkĩte ũguo ĩhuana rũhiũ. Rwariũngũ rũtuĩkĩtie kuma harĩa wona namba 1 rũgoka nginya haha namba 3 ĩrĩ tondũ rũhuana rũthiĩte rũcekehete ta braid. Ũguo no igu gatagatĩ-inĩ gaka ka rũgongo namba 1 2 namba 3 ũkore rĩngĩ nĩkĩ nĩ rwariũngũ rũratũma igue ũguo. Kuma hau hena namba 6. Namba 6 nĩ left lumbar. Nĩ haha kĩanda hanini. Haha kĩanda wa mbaru hanini. Kĩanda wa mbaru. Gatagatĩ no tuge nĩho gatagatĩ kũringana na mũkonyo. Rĩu nĩ mũico ũyũ wake on your left. No nĩ mwena ũrĩa ngoro ĩrĩ. Wera mũndũ mwena wa left nĩ ũrĩa ngoro ĩrĩ nĩekũnyita. Ĩĩ mwena ũcio ngoro ĩrĩ. Hau nĩ ũkorwo henda mara marĩa maikũrũkĩte na rĩngĩ higo ya mwena wa left. Icio nĩcio indo iria mũno mũno ũngĩigua nĩ waturwo nda ya kĩanda kĩanda wa nda hau kĩanda nda kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ hau ũcokete na thutha nĩ kĩndũ gĩgĩtwo mũturo ũrĩa ũraikũrũka kana higo cikorwo cingĩ cina thĩna. Namba 9 left iliac. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũturo ũcio ũikũrũkĩte rĩ wĩna part igĩrĩ hau haikũrũkĩte na harĩa ũcokete. Na harĩa ũregonyera ũgatuĩka sigmoid. Rĩu nĩnyitire ũhoro wa mũturo wega. Ũgatuĩka sigmoid hau. Ĩĩ hau ũguo. Rĩu ũngĩigua nĩ waturwo nĩ nda yaku mwena waku mwena ũcio wĩ ngoro harĩa kĩanda piũ na mũno mũno hau aturaga mũno mũndũ ahĩkwo nĩ kĩoro. Ũkaigua wanyitwo nĩ nda ona andũ makayaga no mũndũ athiĩ kĩoro auma akĩhuhaga mĩrũri nĩ ũraiguĩte wega tondũ akũiguĩte na kĩruo kĩingĩ no oka rĩu no ũkore rĩngĩ ũngĩkora waturwo rĩu nĩ kuma namba 7 4 7 4 1 2 3 6 na 9 weheretie ici ci gatagatĩ haha ũcio nĩ mũtura ũkĩigua karuo kau karathiĩ raundi ũguo na ikĩo ũkoraga andũ aingĩ makĩoya kĩndũ gĩtagwo IBS na hau nĩho twĩkaga endoscopy twĩkaga colonoscopy. Colonoscopy nĩ kamera twĩkagia njĩra-inĩ ya kĩoro ĩgatuĩkia ũguo wothe ĩgĩthiĩ ĩna gakamera ĩgĩthiĩ ĩkĩrekondaga yakinya harĩa ascending ĩkathoma yakinya transverse yakinya descending yakinya harĩa ũguo he cecum kana harĩa he appendix yakinya hau ĩgoka ĩgĩthomaga ĩngĩkora hena kĩndũ ta ga polyp kawimbo no ĩgatinia na yume nako ĩkora hena handũ hena kĩronda no ĩkunye kanyama na yume nako tũke tweke kĩtagwo histology. So hena maũndũ maingĩ mũno megiĩ gĩtathira. Rĩu ũngĩcoka na nĩ njũĩ gũtwethera mbica ya ũrĩa pain ĩradiataga kana referred pain. Referred pain nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa thĩna harĩa haratura rĩ tio hena thĩna mũno mũno mũgongo thĩna wĩ kũna no harĩa haraigua ruo nĩ hangĩ. Nĩ hangĩ ũgĩkora kaingĩ kũrĩa thĩna ũcio ũthiaga mũno nĩ mũgongo. Mathĩna maya mothe menda marĩkorwo na patches kana marĩkoragwo na kũndũ mara radiate pain icio mũgongo. Nĩ tuge okorwo nĩ waturwo nĩ haha andũ aingĩ macũnagwo nĩ ini. Ndagĩtarĩ niĩ ingĩcũnwo nĩ ini rĩ njiguaga karuo kau kagera nyondo-inĩ yakwa ya left gagoka haha ona atumia aingĩ makinya nyũmba marutaga bra tondũ maiguaga kaũndũ kau nyondo-inĩ haha nyondo ona aingĩ mathiĩte nginya gwĩkwo mammogram na gũthimwo nyondo makaigua nyondo nĩ ĩturire ĩgoka nginya na hau gĩciri na hau mũgongo no thĩna ũrĩ o nda na thĩna ũrĩ o nda. Ũcio ũngĩ nake aiguaga thecwo tarĩ pneumonia ona andũ nĩ manyuĩte ndawa cia pneumonia kahinda kanene mũno atĩ ndagĩtarĩ nĩ ndũire nũngũrĩirwo ĩ no thikũ ici rĩ nĩ ndĩgwo tarĩ pneumonia ĩrathecera haha gĩthũri-inĩ ĩkaumĩra na harĩa mũgongo na hau thutha ũkaigua tarĩ pneumonia. Icio nĩcio cietwo referred pain. Kuma hau nĩ ũkũigua mũndũ ũngĩ akwĩra ndagĩtarĩ gũkũ makano kwanja atumia makinya mĩaka 50 maragia ũhoro wa makano. Ndagĩtarĩ nĩ gũkũ ciande-inĩ ciakwa rĩ njiguaga ta mũndũ mũhũre njiguaga ta mũndũ ũraremwo nginya nĩ ona ndingĩkĩra nguo kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndagĩtarĩ nĩ guoko ndingĩhota kuga igũrũ ũguo tondũ nĩaigua guoko kũu nĩ ta kũire arthritis. Angĩ mathekwo nginya arthritis angĩ mathekwo nginya ũhoro wa nervous system tondũ wake hĩndĩ ĩrĩa yakinya haha ũguo ĩra affect the principal nerve ĩkagera hau ĩgoka hena nerve ĩtagwo ulnar nerve haha ũguo ĩkoragwo ĩ funny ndiũ kana wahutia kahinda koragwo funny haha. Getagwo ulnar nerve gokaga ũguo goka kanyita ciara ici cierĩ Kũigua guoko kwa ganda. Guoko wakomera ũgatũra ũnyuĩte ndawa cia nerves ũgatũra ũnyuĩte ndawa cia arthritis no ũrakora thĩna ũrĩ kĩ thĩna ũrĩ o nda tondũ nĩ ĩra affect kĩ ĩra affect na nervous system icio. Nyingĩ nĩ ũkora mũgongo nginya mahĩndĩ akorwo ndagĩtarĩ nĩ haha gatagatĩ ka mũgongo haha ningĩturwo nĩ nda kana njigue ngasi nĩ yaingĩha nduragwo nĩ mũgongo ũcio ũngĩ nĩ nginya mahĩndĩ harĩa kĩanda. So tũmaũndũ tũtũ tũingĩ tũrona thĩinĩ wa nda ona angĩ makwĩra nginya ndagĩtarĩ njiguaga ta ngomete ũru ona kwĩ makwĩraga nĩ nyonaga ta mũtumia wakwa arahũrire ngundi ũtukũ ĩ kana ta ndĩragũthirwo nĩ kĩndũ ũtukũ ĩ tondũ niĩ ngĩũkĩra gũkũ ũguo rĩ ndaigua nginya ndingĩhota kwĩgarũra nĩ tondũ ũkaigua ngingo ĩ stiff ũkaigua nginya ruo. Tareke njũrie he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ũtũtigithũkanĩrie rĩrĩ acid na gas. Ũtiganu wa acid na gas. Haya, reke twambe tu understand atĩrĩ kĩrĩa andũ metaga gas ti ũhoro wa ma tondũ ũngĩthiĩ patient ena gastritis athiaga kwĩra mũthuri wake ena gas Gastritis rĩ nĩ gĩtathira gĩtathira gĩtagwo gastro kana nda, stomach ĩtagwo gastro na gĩtaramu. Gastro rĩ ĩngĩroruha rĩ kana ĩngĩrĩo ĩngĩgiĩka rĩ, no ĩgio nĩ kĩndũ, no ĩgio nĩ bacteria ĩtagwo H pylori, no ĩgio nĩ kĩndũ gĩtagwo erosive. Erosive nĩ ta gũcũnũka. No ĩgio nĩ kĩndũ gĩtagwo reflux. Reflux nĩ kũhĩa. Na no ĩgio nĩ nyamũ ciĩtagwo autoimmune. Autoimmune nĩ mwĩrĩ waku kana thigari ciaku cia mwĩrĩ cigeciria gĩtathira ti part yako kana kĩmira kĩu ti part yakĩo, ĩgakĩhũra kĩagiĩka rĩ, ũkerwo gĩtagwo gastritis. Rĩu tũngĩũka tũkwĩra atĩrĩrĩ wĩna gastritis, kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ from the word gastro yongagĩrwo itis. Itis nĩ kuga inflammation kana nĩ kuga kũroruha kana kũgĩa infection. So gastritis nĩ kũroruha kwa nda. Haya, acid nĩ maĩ marũrũ mũno makoragwo thĩinĩ wa gĩtathi, hydrochloric acid. Hydrochloric acid wĩra wayo nĩ kĩ? Nĩ kũ digest, nĩ gũtarĩria ũhoro wayo nĩ kĩ? Nĩ kũ digest irio, nĩ kũraga microorganism iria cingĩrehe mĩrimũ na gũteithĩrĩria kũ absorb. Ta rĩu nĩtuge nĩ warĩa kĩndũ ta nyama, gĩathiĩ thĩinĩ wa nda rĩ, gĩtukanagio na acid ĩtagwo hydrochloric, ĩgatuangwo nĩgetha ĩtũmwo thĩinĩ wa duodenum, absorption, further digestion ĩthiĩ na mbere na absorption take place. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũngĩrĩa ũtagũkwĩrĩte ũrĩa tuge ũrĩa indo contaminated na waterborne diseases ta cholera, no arĩa amoeba, no arĩa salmonella cia typhoid, no arĩa stomach flu, indo icio ciothe ciathiĩ thĩinĩ wa nda yaku ciakora acid yaku ĩna ĩgiĩkĩte rĩ, mũndũ ũcio eka atĩa? Agacithondeka. No nĩ ĩkinyaga handũ ĩkambatĩra ĩgacina haha, ĩyo nĩyo ĩtagwo hyperacidity. Na niĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo hyperacidity. Hyperacidity nĩ kuga atĩ excessive acid. Na ũmenye ũrĩa ndagũtarĩria mũthenya ũngĩ kwĩra atĩrĩrĩ, acid ĩthimagwo na volume, ĩthimagwo na pH, ũguo ĩthimagwo na concentration kana ũgagatu, no ti ũingĩ wayo. Ũguo kuga hyper nĩ kuga nĩ yaingĩha. Ũrĩa ĩngagatu nĩguo ĩraruta wĩra, nĩguo kĩrĩa kĩratũma ĩngie nĩ tondũ nĩ yaima harĩa yagĩrĩire gũikara. Acid ĩnda ndĩrĩ thĩna. Ĩnda ndĩrĩ thĩna. Na kĩrĩa gĩtũmaga ĩgũcine yoka mũmero nĩ mũndũ yakũnjũria ĩcinaga nĩkĩ angĩkorwo nĩ njega, tondũ rĩrĩ ndiuma ngagatu wega, ũguo ndĩna signal muscles ĩno ĩhinge, tondũ ũmenye rĩrĩa ngagatu rĩngĩhota kwambata rĩngĩ gũcina gũkũ ngĩomboka umĩre nda njũru mũno. Ũguo kĩrĩa kĩratũma yambate nĩ kuga ndĩnahota kũhingithia kĩhingo gĩkĩ gĩtagwo cardiac sphincter kana lower esophageal sphincter. Haha nĩ harĩ ngĩti, wĩra wayo nĩ kũmeria irio ĩkahinga kana ĩkahingĩrĩria kĩndũ kuma thĩinĩ wa nda. No hĩndĩ ya acid ĩno tarĩ ngagatu rĩ, ndĩhotaga kũhe signal kĩhingo gĩkĩ, ũguo ũkoraga acid ĩyo nĩ ĩrambata mũmero ĩgagũcina. Mũndũ ũcio nĩwe ugaga ũtũraguaga ndagĩtarĩ niĩ ndahĩire haha ĩ, njiguaga ta kĩndũ kĩimbĩte, ĩgũcũnwo nĩ ini. Ni ndagĩtarĩ kwanja ingĩrĩa irio cia kũrara njiguaga nginya ngĩcũnwo nĩ ini. Ũngĩaga kwĩra ndagĩtarĩ niĩ ingĩrĩa kĩndũ ta cabaci hũhite kana ndĩe ndengũ kana ndĩe njahĩ njiguaga, kana ndĩe matharũ kana ndĩe nyanya kana ndĩe nyue soda kana nyue njohi, njiguaga haha acid ĩyo ĩkambata ĩgagũcina. Yagũcina rĩ, na nĩngwenda njĩre andũ mũno tondũ haha no nginya andũ ma understand. Hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ wahĩa haha mũno, wathiĩ wanyua antacid rĩ, ĩhoragĩria acid ĩno ũgatiga kũhĩa. No ũmenye ndũtigĩte kũhĩa, nĩ kwa ihinda rĩu ũraigua ũguo, otherwise thĩna ũcio ũgũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ona cancer iria tũrona nyingĩ mũno ĩ, nĩ cancer ya mũmero na cancer ya cardiac haha rũgongo. Tondũ hatihio rĩ kana hacũnũrwo rĩ kana ũguo njĩrĩ inflammation rĩ, hagĩa karonda kau rĩ haka hakanjia kũgĩa cells nyingĩ igatuĩka cancerous. Haya, gwĩkaga atĩrĩrĩ, reke ngũtarĩrie. Handũ hothe hena transition zone. Transition zone nĩ kuga atĩrĩ, handũ hothe mwĩrĩ ũracenjia kana lining ĩracenjia, nĩ ta haha gatagatĩ ga nĩ kuona gũkũ nĩ kwerũ na gũkũ nĩ kũirũ. Transition zone nĩ haha ũguo. Nayo haha ũguo nĩ harĩ transition zone atĩ mwena ũcio wĩtagwo cardia nĩ part ya rũgongo ya gĩtathira kana nĩ harĩ kĩmira. No woka kwĩ gũkũ kwĩ esophagus esophagus rĩ kana umero rĩ, ũgakora naguo ndũrĩ na kĩmira kĩrĩa. Ũguo hau hena transition zone. Wahĩa rĩ, hahĩa mũno hanjagĩrĩria gwĩtua nda nĩgetha hahuanane na nda. Ũguo hahenda kĩndũ gĩtagwo metastasis. Metastasis nĩ gũcenjia. Wacenjia rĩ, hĩ ũkerwo ĩhĩ we mwĩrĩ waku nĩ wanjia kũmera abnormal cells, na nĩ ũgũbatara wĩke atĩa? Nĩ ũgũbatara wone ndagĩtarĩ ĩtanakĩra makĩria, yanjie gwĩka atĩa? Yanjie kĩndũ gĩtagwo dysplasia. Dysplasia nĩ kuga atĩ yatuĩka nginya cancerous, nĩ arĩa cells iria citarĩ njega. Na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ, waigua haha nĩ harĩa thĩna, ndũkanyua antacid, thiĩ wone ndagĩtarĩ, okorwo nĩ endoscopy ũgwĩka wĩkwo, na ũmenyere bado ona dieting, tondũ mathĩna marĩa mothe twĩ namo ndakwĩria maumana na mĩrĩre itũ. Tũngĩrĩa kwagĩrĩire na tũtige gwĩciria atĩ no nginya tũrĩe mũno. Andũ aingĩ maugaga, hĩ ta we mũtumia ndĩrakanĩtie kũrĩa ira ndĩrarĩ clinic yakwa ya Thĩka, ndĩramwĩra hĩ nĩ ũgũbatara ndũkarĩe gĩkĩ na gĩkĩ, ndũkarĩe starches, ndũkarĩe cukari, ndũkarĩe ngano ĩ. Anjĩra nĩ wanjĩra ndikarĩe ngima, ndikarĩe cabaci ndĩe kĩ, wanjĩra ndikanyue cai rũcinĩ nyue kĩ. Na ndiũĩ nũ erire andũ atĩ no nginya mũndũ okĩra rũcinĩ anyue cai, ndiũĩ nũ erire andũ atĩ no nginya mũndũ arĩe ngima, no nginya mũndũ arĩe cabaci. Nacio tugaga tukenderio guya tukirwo atĩ tũtikarĩage nyama, atĩ anga red meat nĩ njũru. Icio nĩcio irio iria ciagĩrĩirwo kwa andũ makĩrĩa na njĩra njega, tũgacitukania na vegetables nĩgetha mũndũ akorwo na mũtũrĩre wagĩrĩire. Secondly, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa maita matatũ mũthenya. Ũngĩhota ũrĩage once a day. Tuge tauni ngarĩa rũciũ ĩrĩa ndeteire thaa 9 na ngũrĩa ũmũthĩ thaa 9 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩra andũ ndirĩaga supper makanjũria hau. Rĩu okorwo nĩ ũrĩa breakfast rĩu tigana nayo, rĩu ũrĩaga thaa icio 9 o mũthenya. Mũthenya ũgatinda na tũmaĩ ũkĩnyua, ũkanyua tũmaĩ, ũkanyua tũmaĩ, na ndiũ no wameria nginya snacking atĩ ti kũrĩa. Ndiũ no wameria atĩ kũnyua thubu, atĩ kũnyua soda na gũkũ na atĩ ti kũrĩa. Hingo ciothe wakia kĩndũ kanua mwĩrĩ register nĩ ũkũrĩte. Ũguo okorwo watũmĩa indo cina cukari, mwĩrĩ tũmaga icio nĩ glucose warĩa ĩgathiĩ gũstoera, ĩgathiĩ gũkũiga. Nĩkĩo ũrakora mũndũ akĩongerera weight nginya atakũrĩa. Ũrakora ndagĩtarĩ nĩ ndirĩaga ĩ, nĩguo nyongereire weight. Ĩ nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ wamenyeria atĩ ndwendagĩria guoya. Ũngĩmenya kwenderia mwĩrĩ waku guoya atĩ nĩ ũragĩa na intermittent fasting, ũguo nĩ wamenya ndũrĩaga kaingĩ. Kĩrĩa kĩnini warĩa kĩngĩkorwo gĩtarĩ healthy. No kũiga kũiga. Kũiga wothe. Ũguo thiaga ndĩrenda atĩrĩ ndagĩtarĩ, wambe ũreke twambe tũkĩrie oro hani ndagĩka cigana ũna. Tũgĩcokereria nĩ ngwenda ũkorwo wacokia kĩũria, ũkorwo weciria ũhoro wa gũcokia kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ. Mũndũ gwĩthũa njĩra ya kĩoro kĩnene, gwĩthũa. Kĩũria kĩngĩ ndacoka ndona rĩrĩ, mũndũ kũiguaga ruo ũtukũ nda, ũkaigua ta he kĩndũ kĩrenda kuma ũtukũ kĩrũrũ. Na kĩndũ wa induce. Ũka thaa 9. Ũka mathaa 9 cia ũtukũ. Icio nĩ imwe cia ciũria iria ũgũkorwo ũgĩcokia. Mũrori wĩna njĩra 3 kana 4 cia kũnginyĩra, no ũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ũnyandĩkĩre kĩũria. Namba itũ SMS ya 22488 no ũnyandĩkĩre kĩũria. Tũraria ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Ũkorwo na yakwa ya kawaru no ũnyandĩkĩre, na ya kana no ũtũmĩre Macina nĩ ekũnginyĩria. Nĩwe producer wakwa haha thĩinĩ wa studio. Nĩ tũracokereria thutha karĩ harĩ kũraya. Tũraria ũhoro wa mĩrimũ ya nda twĩna ndagĩtarĩ Ngecio. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Amigard, Amigard, Amigard. Mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na Fall Armyworm. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. What's your next plan? Master planner. Roda kwĩyũraga. Salmon yakwa ndĩrĩ yanginyĩra. Njeri. Yes. Na githĩ we ndũgathiĩ gũciarĩra igoti-inĩ? Aca, ni twakĩiguanĩire nawe nĩ ngathiĩ nduĩke witness waku na tũkĩiguanĩra. I'm one, please. Wagithĩ nĩ mũiganu. Hũra thimũ, hũra thimũ na ihenya. Tũmũtware kũ, tũmũtware thibitarĩ kana mũmũhe maĩ. Mũkami ũkĩra. Mũkami. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na he mũini ũratwĩrorera wĩtagwo Njoroge James na kana Makũmbĩ, na rwĩmbo rũu rwaku rwetwo we wĩtagwo Ngai nĩ rwĩmbo rũrathiĩ wega mũno mũndũ wĩtwo Njoroge James, na mahinda mega mũno. Na ũcio we njarĩ na kĩũria no kwĩrorera arerorera, na ũngeithirie don't stop harĩa Membley Motors. Ngakorwo ndakũria tũkĩingĩra atĩrĩ, tũkĩingĩra ndakũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũtukũ etoro akaigua kĩũndũ tarĩ mata marũrũ marauma, na ti gũtahĩka aratahĩka, nĩ kĩũndũ aigua kĩrũrũ kĩna mata marũrũ, nginya rĩmwe ambaga kũrũgama ũguo nĩgetha macoke. Tondũ nĩ arigwo nĩ ũgwati. Ĩtagwo acid reflux. Na acid reflux kaingĩ naiguo njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, ndwagwo nĩ kũrĩa ũgĩthiĩ toro nĩgetha digestion ĩkorwo ya take place, tondũ ũngĩrora warĩa kĩndũ around after 4 hours, irio ici cikoragwo ciauma hau ngũrĩ hetagwo gĩtathira, cikaingĩra thĩinĩ wa duodenum na small intestine for absorption and further digestion. So ũkorwo warĩa immediately wathiĩ gũkoma rĩ, irio cirĩ o haha gĩtathira, na mwĩrĩ waku no ũruta acid nyingĩ ũgerie kũ digest irio iria, ũcoke ũkome. Na rĩngĩ makoma, rĩngĩ ũkoma mũndũ akoma ũru, ũkoma na ngara, kana ũkome on your left, on your right. Wakoma on your right rĩ, mũmero ũhuana ta twainamana ũguo, nĩ ta gũita ĩkagia haha ũguo. Mũndũ agĩrĩirwo gũkoma na mwena ũrĩkũ? On your left. Andũ maiguaga ta arakomera ngoro. Ĩĩ, no ũkoma on your left rĩ, nĩ ta ũkoma na mũtũngi ũrorete na igũrũ. No ũgĩkoma na mwena wa right, nĩ ta ũkoma mũtũngi wĩna marĩtũ, ũguo nĩ ũgũita, ũguo nĩ gũcokia reflux. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ maigue ta magũcokia kĩndũ kĩrũrũ kĩu ũiguaga kĩrũrũ nĩ maĩ ma nyongo. Kĩu kĩngĩ akwĩra atĩ mũndũ aiguaga gĩturwo nĩ nda ũtukũ kĩndũ thaa 9, na andũ aingĩ ndimenyaga nda yamenyeire kũma thaa, tondũ thaa 9, thaa 10 nĩguo andũ aingĩ maiguaga magĩturwo nĩ nda. Nĩ kuga kĩna kĩtagwo duodenitis. Duodenitis nĩ kuga atĩrĩrĩ, duodenum kana part ya rũgongo ya mara manini rĩ, nĩ inflamed, ũguo nĩ ĩrahĩa, ũguo irio hĩndĩ ya digestion ya take place yarĩkia rĩ, na irio icio cina acid nyingĩ nĩ ngagatu rĩ, ciahutia hauma na kĩronda, cigĩthiĩ mara-inĩ manini rĩ, cigacina, ũkaigua kĩruo kĩu. Na ingĩ nginya mũndũ aiguaga kĩremwo nĩ kũhihia. Andũ makĩra ndagĩtarĩ nĩ nginya nĩ kũhihia, ngaigua nginya gwĩthũa. Andũ ũngĩigua acid ĩingĩ hamwe, ũigua gwĩthũa haha ciande-inĩ, ũraigua gwĩthũa haha ciande-inĩ, ũkaigua tarĩ kamũraro kana gwĩthũa, ũguo nĩ kuga wĩna kĩ gĩtagwo duodenitis kana gastritis. So mũndũ agwo nĩ kũ make sure nĩ eka atĩa, nĩ ona ndagĩtarĩ twambe tu identify atĩrĩrĩ, nĩ gastritis ĩ, kana nĩ duodenitis ĩ, kana nĩ pancreatitis, tondũ icio nĩ ciĩga ithatũ: gastritis, duodenitis na pancreatitis. Pancreatitis kuga atĩrĩ, rwariũngũ rĩ, nĩ rwatuĩka inflamed, ũguo kũigua on your right haha ũguo, ũkaigua ka nyondo. O nĩkĩo tuonire mbica ya rĩrĩ, ũkamenya harĩa ruo rũrĩ. Ĩĩ, ũkaigua kũmenya harĩa ruo rũrĩ. Waigua gastritis yuma mwena waku wa left, ĩkambata na ĩgacoka na hau thutha. Waigua okorwo nĩ duodenitis nĩ gatagatĩ haha kwanja. Mũndũ ũngĩigua wahũta ũcoke ũturwo nĩ igũrũ wa mũkonyo hau ũguo, ĩyo ĩtagwo duodenitis. Nĩ kuga part ya rũgongo ya mara manini nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩroruhĩte kana nĩ ĩragĩa ironda. Nĩ ũkũnjũĩtie kahaco nĩ ha? Ĩĩ, kahaco nĩ ha? Ndĩrenda ndĩrona mbica ya nda, nĩ hetagwo kahaco. Kahaco rĩ, gũtirĩ kĩga gĩtagwo kahaco. Kahaco nĩ location ĩyo ya mwena waku wa left, harĩa handĩkĩtwo handĩkĩtwo stomach, na hau kĩanda ũkorwo handĩkĩtwo pancreas. Stomach rĩ, ũngĩrora rĩ, ĩhacĩte handũ thĩ wa nyondo na hau thĩinĩ wa mbaru rĩ. Rĩu nĩho andũ maiguaga karuo kena hau kehacĩte na hau thutha, gacoka gathiĩ mũgongo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nduge nda yaku yuma empty, kana rĩngĩ wakorwo warĩa ũcoke wĩke activity immediately, wanjĩrĩrie gũteng'era kana rĩngĩ wanjie gwĩka maũndũ ta macio ũguo, gũcũgacũga kũu ũguo rĩ, ĩga cause inflammation. Tondũ menye mũragwo ndikarwana no warĩa waikara thĩ ũgacũnga, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo digestion ĩra take place. Ũguo ndũbataraga gwĩka a lot of exercise hĩndĩ ĩyo warĩa, tondũ nĩ ĩgũ cause inflammation around the walls of your stomach. Ũguo ĩgũ cause inflammation, ũrĩiguaga tarĩ kũhĩa kana tarĩ karuo ũraigua naho. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ, "Hĩ, ndagĩtarĩ, ni ndĩire ndacoka ndanyua maĩ, ndaigua ndaturwo nĩ kahaco." Na nĩ ngũkania andũ kũrĩa irio na maĩ. Kĩrĩa kĩratũma ũrĩe irio na maĩ ũkaigua indigestion, tondũ wa kĩ? Tondũ hydrochloric acid ĩno ngwĩrire yagwo nĩ as conk as possible. Wamĩhe maĩ rĩ, no wamĩ dilute, so digestion ĩgatĩka kahinda kanene gũkĩra kwagĩrĩire. He kĩngĩ ũkũnjũrĩte atĩ mũndũ ethũaga njĩra ya kĩoro nĩkĩ? He maũndũ merĩ mangĩtũma. He nyamũ ĩtagwo anal fissures, na hena kĩndũ gĩtagwo hemorrhoids kana piles. Hemorrhoids rĩ, nĩ tũmĩkiha tũimbaga njĩra-inĩ ya kĩoro, na it's very curable, nĩ tũnyamũ tũthiraga within 2 3 days for a week, hemorrhoids cigathira kana piles cigathira. Ũguo andũ acio monaga magĩthiĩ kĩoro kĩna thakame kana gwĩthũa njĩra ya kĩoro, no ĩkorwo nĩ hemorrhoids. Kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo anal fissures. Anal fissures nĩ cracks kana tears around the anal opening. Haha kĩoro-inĩ kĩhingũkĩire rĩ, ũgakora hena tũ tears kana tũmĩatũka, na andũ aingĩ nĩ mena tũthĩna tũu mũno. Akwa ndagĩtarĩ, njiguaga gwĩthũa, ndagĩtarĩ, nĩ ndathi kĩoro no nginya ndĩrihũre. Na nĩ wega kwĩrihũra na tũmaĩ. Wathi kĩoro kĩnene, wathi bata mũnene, wahũthahũthia na gatissue, wĩrihũre na tũmaĩ. Otherwise waga gwĩka ũguo na anal fissures, ũngĩthiĩ magũrũ wathigina, wĩiguaga gũikara ũgĩthũa njĩra-inĩ ya kĩoro, na nĩ kaũndũ very irritating. Na no mũndũ ageciria atĩ no ĩkorwo no anal fissure peke yake cingĩtũma. No korwo rĩngĩ wĩna kĩnyamũ gĩtagwo ascaris, cio mũthemba wa parasites, no korwo rĩngĩ wĩna amoeba, na ingĩ no kũgĩa nginya infection cia njĩra ya ũciari cioka kĩ cioka njĩra-inĩ ya kĩoro. Nĩ gũkuongerera. Hi doctor, explain anal bleeding. Anal bleeding. Nĩyo ratu nĩyo. Nĩyo. Nĩ mũndũ ndona oria kĩũria hatu 2488 he. No wone kĩoro gĩaku kĩna thakame, kana wathi kĩoro tu wone thakame yaitĩka. He maũndũ merĩ kana matatũ. Kĩndũ kĩa mbere, irritable bowel syndrome, IBS, kĩndũ gĩtagwo ulcerative colitis, nĩ kuga thĩinĩ wa mũtura waku kwĩna kĩronda, ũguo wauma ho rĩ, gĩgakũka gĩkauma na thakame. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtũma nĩ internal bleeding, internal hemorrhage, kana hemorrhage cikoragwo na hau thĩinĩ. O kĩoro kĩahatũka gĩgakeũra kĩoro kĩu, gĩgakeũra tũ hemorrhage tũu, tũgatũma tume na thakame mũno, na nĩ very painful, na andũ aitũ mamenye ona nĩkĩo kĩratũma nginya wone cancer iria twĩnacio nyingĩ, iria cingĩhĩte mũno cia mwena ũyũ wa kĩanda, nĩ hau ũguo thĩinĩ wa rectum na harĩa hena sigmoid colon, tondũ hau nĩho kĩoro rĩu kĩgagatĩire mũno na nĩho hena bacteria nyingĩ mũno. Ũguo angĩkorwo hena kĩronda kana akorwo hena hemorrhage, icio no citũme cithiĩ na ihenya cituĩke cancerous. Ũguo mathĩna maya mothe ma nda ndatarĩria mothe tũngĩaga kũmarora na njĩra njega, kũrũngũrĩrwo, kũimba nda, kũhita, kũrĩo nĩ nda, kũigua mũtura ũkiuma thakame, kana kũigua ruo, kana ona hemorrhage icio, ndagĩka cia mũico ciakinyia andũ gũkinyia mathĩna ma cancer. So nĩ maũndũ mangĩhota kũgirĩrĩka, maũndũ mangĩhota kũrigitĩka. Njĩtĩkĩria thiĩ harĩa YouTube, tondũ naho hena ciũria nyingĩ mũno. We ũratũrĩa kũgerera YouTube, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ, asante sana. Tũkũrehagĩra ataaramu ta nĩgetha ũkahota kũmoria kĩũria. He mũndũ ũretwo Apostle Zerube, ma marĩtwa menye rĩngĩ no rĩ koma ũrĩa ndĩrenda gũthoma Zerubero ũguo reta Apostle. Kwa chemist waliniambia ni ulcers zinarudi, nilikuwa nazo since 2010, niguo erirwo athi chemist, nikiwa standard 5, zikaisha 2018 nikiwa form 4, waliniambia ndizo zinarudi. Muulize bona zinakuja nikiwa mtoto, alafu bona ishike mtoto. Ulcers ni nyita mwana. Ehe. Actually ti ulcers, na nĩ njĩraga andũ aitũ ti andũ aingĩ makoragwo na ulcers, nĩ stages cikoragwo ciĩho ũngĩgakinya gũkorwo nĩ ulcer. Kĩngĩ kĩambagĩrĩria na gas H pylori. H pylori ĩga cause inflammation, ũguo kana kanini nginya ka mwaka ũmwe, ka mweri, nĩ akũnyitwo nĩ H pylori. Na atumia na thaa ici, tondũ H pylori nyingĩ mũno, tũthiĩ kũhe ciana kuma kanua-inĩ direct, tondũ wake wamũhe ũguo no korwo ĩna H pylori we mwenyewe, mwana ũcio ahota kũmũhe kĩ irio icio cina kĩ cina H pylori, nake agĩe H pylori. Ciana cigĩa H pylori, ũkoraga kana gakunyagwo nĩ nda, ũkarigwo mwana wakwa arĩraga ũtukũ nĩkĩ, mwana wakwa endaga tũmaĩ akahorera tũmotha tu, ĩyo nĩ H pylori. Kĩndũ gĩa kerĩ, ndiũ kana wonaga tene andũ marĩaga special diet tene cukuru, ũgakora mũndũ ũcio ahinyarĩte no arĩaga special, arĩaga kamũcere na kabici, na mũndũ ũcio agatũra na thĩna ũcio nginya thaa ici nĩakinyire handũ akerwo ena ulcers. Tondũ wake, tondũ H pylori ĩrehaga gastritis, ĩga cause ulcers. Na andũ aingĩ thaa ici nĩ marakorwo na H pylori maita mana. Kwĩna mũndũ anyua kit ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Angĩkorwo wĩ hau wananyua kit ya mbere, yake ndũkanyue ya gatano. Amba ũmenye atĩrĩ, ĩracokera nĩkĩ? Ĩracokera tondũ rĩrĩ, nda yaku ndĩrĩ na integrity kana wĩigĩrĩrĩki wa gũkiria any microorganism causing, iria cirarehe mĩrimũ, cigatũma wĩke atĩa? Cigatũma wĩikare ũkĩgĩa infection. Ũguo ũmũthĩ wagĩa infection, ũgathiĩ ũkanyua ndawa, ũgatiga nda yaku ĩtarĩ na acid ĩrĩa ĩngagatu wega. Ũguo hingo ciothe warĩa kĩndũ gĩothe contaminated na H pylori, ĩkara ĩgĩcokagĩra. Na andũ bamenye H pylori tũmĩrĩaga o mũthenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrora, andũ aya othe mena ũkinyona Kamau tũngĩmũthima wahota kwera ka H pylori, no tondũ mwĩrĩ wake wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, ndĩramũthumbũra. Ũguo rĩ, akorwo immunity yake rĩ, kana thigari ciake cia mwĩrĩ rĩ, kana acidity yake thĩinĩ wa nda rĩ, ndĩretĩkĩria ĩke atĩa? Ĩcokere. So kĩndũ gĩngĩ, tũtige PPIs, antacids, tondũ nĩ ngwĩrire wanyua antacid ĩthiaga ĩka inhibit ũrĩa mwĩrĩ waku ũreka atĩa? Ũraruta acid. Ũguo ũgatũra wĩkaga atĩa? Mwĩrĩ waku ũgatuĩka nĩkuo ũrĩrĩithagĩria H pylori na amoeba. Njeri wa Waru nderanyitania na kĩũria kĩu, aroria atĩrĩ, Njoroge, ta mũria atĩrĩrĩ, irio iria ingĩ avoid hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua ndĩna H kana hĩndĩ ĩrĩa nderwo ndĩna H pylori. Haya, haha twambe tumenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ũ avoid kĩndũ rĩ, nĩgetha gĩtikongerere kũhĩa kũrĩa makĩria. Kĩndũ kĩu mũno mũno nĩ any inflammatory foods. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo seed oils, maguta marĩa ma tharandi. Akĩrĩ mo tũrugaga namo? Ndĩ gũtarĩria ũhoro wa Nĩ ũrĩkũ maguta ma tũtarĩrie, by the way. Maguta marĩa mega mũno nĩ marĩa metagwo taro na ngii. Nĩ taro, taro nĩ marĩa metagwo garango. Garango ma mairio, ma mbũri. Yeah, ũngĩrora metagwo saturated fat, nao marĩa mangĩ metagwo unsaturated. Saturated fat ĩkoragwo na one bond structure, ĩkoragwo na bond ĩmwe, nao marĩa metagwo unsaturated makoragwo na bond igĩrĩ. Their structure Chemical bond. Chemical bonds ikoragwo na igĩrĩ, so ti stable. Ũguo matuĩka exposed to heat, nĩ kũ oxidate ma oxidataga, so they are highly inflammatory. Haya, unlike maya mangĩ Haha nĩho rĩu, haha nĩngwenda rĩu nĩkĩo ũrathire thukuru, nĩkĩo mwĩ thukuru. Maya mangĩ metagwo saturated rĩ, makoragwo na bond ĩmwe, so they are very stable, matioxidataga, ũguo matingĩ cause inflammation. Ũguo rĩ, macio maguta, kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ njohi. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ wheat na indo iria ciothe cina cukari. Ngano ĩrĩa twĩraga atĩrĩrĩ, tũtige kũrĩa process, tũkarĩa ĩrĩa whole meal. Tondũ ĩna, okay, whole, thaa ici tũngiuga rĩ, gũtirĩ ngano safe kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ũngĩrora tene, ngano cia tene ciakũraga na mwaka, ũhandaga January, mũkagetha mweri wa ĩnana na wa kenda. Thikũ ici cirakũra mĩeri 4, tondũ most of them nĩ GMO, na ikĩo akũra nginya twĩ tũkuhĩ. Tene ngano ĩngĩ ũngĩgeria ngano-inĩ ndũngĩonekire, tondũ ĩyo yarĩ indigenous, yarĩ ĩrĩa yakũragio tene, na hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na maũndũ macio maingĩ. So reke tuge ĩtarĩ processed nĩ njega, tondũ ĩna fiber na indo icio ciothe ngwĩraga. Hena complex carbohydrates na simple carbohydrates. Nĩyo ngwendaga kũmwĩra. Simple carbohydrates rĩ, nĩ indo iria ciothe citarĩ na fiber, nĩyo ngano. Nĩyo ngima, Nĩguo mũgate rĩu. Nĩyo mũgate, nĩyo Cabaci. mũcere na nĩyo cabaci. Complex nĩ mwanga, nĩ gĩkwa, nĩ Ndũma. nĩ ndũma. Ngwacĩ ciĩho? Na ngwacĩ ciĩ hau ũguo. Hena marigũ ma mĩtato, hena marenge, macio mothe meha complex carbohydrate. Tondũ wa kĩ? They are bit safe tondũ thĩinĩ wamo rĩ, mena nyamũ ciĩtagwo prebiotics. Prebiotic nĩ fiber na nĩ ĩthiaga ĩgabidi nyamũ ciĩtagwo probiotics. Probiotic nĩ tũciĩtaga normal flora kana healthy bacteria, cikaingĩha wega, cikahota kũrĩaga kĩrĩa twĩka atĩa, kĩrĩa twarĩa, cika digest na njĩra njega. Atĩ ndagĩtarĩ, tondũ na mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, ta njĩra atĩrĩrĩ, ambe cokerio ũyũ ũranjĩra wĩtagwo Faith Conqueror. Rĩu ũmenye harĩ kwa YouTube matiandĩkaga marĩtwa marĩa marĩa nĩ rĩrĩa ĩtĩte rĩake rĩa Gmail, ta ũrĩa ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩtũmaga too much farting? Farting nĩ gũthuria na no, but no pain or discomfort in the stomach. Ndũrĩ nda ndĩragũtura, ndũraigua ruo, no ũratinda ũkĩrekereria. Nĩ kwaga nyamũ ciĩtagwo healthy bacteria, nĩ kuga flora yaku rĩ, kĩrĩa gĩtagwo normal Kũu nda flora, thĩiniĩ. Normal flora mũtura-inĩ. Gũthuria kumaga mũtura-inĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ gũtirĩ na bacteria cia kũigana cia kũ break down kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũguo nĩ ĩra take longer, ũguo ĩga accumulate a lot of gas, ũguo na kĩro kĩu gĩkuma gĩkĩnungaga mũno. Ona mũndũ, kwĩ mũndũ ũngĩthi kĩoro gũkũ, mũtumia ore, ona kwĩ mũthuri okĩte anja atĩ mũtumia okĩte anja gĩthũrai anja ĩhĩ, ndagĩtarĩ, mũthuri wakwa anja nĩ akũra, ndĩrathuria nyũmba ĩyo ndĩraikara, ndathi kĩoro kũu ona gũtiraikaga, twaingũra nginya ndica na mĩrango kũu. Nĩ kuga thĩna ũcio wĩ thĩinĩ wa mũtura, ũguo ti thĩna wa nda, nĩ thĩna wa mũtura. Kuma haha ngwĩrire mũtura ũguo ũrĩa processaga kĩoro, ũhoro wa absorption na ũrekaga atĩa, ũrĩa excretaga kĩoro. Arori ũngĩ aroria atĩrĩrĩ, is gũthuria a problem? No. Mũndũrũme agũrĩ gũthuria maita 14. Nĩ ũgũtara nĩguo Mũtumia njũrage. agũrĩ gũthuria maita 16. No ũngĩigua nĩ wakĩrũkia mũno, ũigue kĩhera kĩu kĩaneneha mũno rĩ, menyaga hena thĩna ũrĩa gũkorwo rĩngĩ no korwo nĩ IBS kana thĩna wa indigestion. No ũmenye Kũngĩ indigestion gũthuririe is a mũno, problem. ũmenye hena gathĩna. Ũngĩona wathuria maita maingĩ maingĩ, menya hena thĩna. No ĩyo ti kuga nĩyo gas, no korwo nĩ thĩna wa indigestion na indigestion hĩndĩ ĩyo tũgũka next time rĩ, ngwenda tũkaria ũhoro wa indigestion tondũ it's a whole, nĩ mũrimũ mũnene gũkĩra nginya ulcers, gũkĩra nginya gastritis, tondũ ũkoragwo na indo ciĩtagwo intolerance, malabsorption na rĩu indigestion yenyewe. Ũguo Haya. mũndũ auga ndirĩ yake na ndirĩ yake na ndirĩ yake na Haya, he kĩũria kĩngĩ ndona tũkĩrĩkia tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Kĩũria kĩu ndona gĩkĩũrio rĩ, kĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aigua nda yarehe thĩna biũ rĩ, identifyaga na ruo kana na thĩna ũrĩa? Tondũ kwĩ nda ya gũkunywo, nda ya kũimba na nda ya gũtura, ũguo ĩkaigua gũtirĩ ũngĩũrio nĩ haha gũtura nĩ nda. Ici gũtirĩ mũndũ ũturagwo nĩ nda ĩturaga specifically gatagatĩ-inĩ, rũgongo-inĩ, gũtheca, gũkunya, kũhĩa, kũrĩo, kũgucio, ũkaigua nda nĩ ĩragucania. Ũguo nĩ kũringanaga ũrĩa ũraigua. So hau nĩho twambaga ũka kũrĩa kwambeta hau, twĩkaga ũguo ĩ, tukamba kũ identify hau haratura nĩ kĩĩ kĩrĩkũ kĩho, okorwo nĩ mbica tũkahũra, okorwo nĩ endoscopy, okorwo nĩ colonoscopy, okorwo nĩ kĩoro, tũgatiga tu identify atĩ thĩna ũyũ ũkorwo wĩ ũrĩkũ. Na gũtirĩ mathĩna maya ma nda matahonaga, tiga kĩrĩa kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna nĩ ũkaremwo nĩ kũrora diet, na ũkaremwo nĩ gũtarwo ũrĩa kwagĩrĩire na kũnyua antacid. Na antacid is a no go zone, tondũ andũ arĩa mena cancer iria nyingĩ tũrona maranyua laxative, icio nĩ ndawa cia gũthiĩ kĩoro. Kĩu kĩngĩ nĩ antacid. Antacid nĩyo thũ ĩrĩa itũ nene mũno, tondũ nĩyo ĩratũma nginya tũkinye kũrĩa twakinya kũgĩa cancer ici twĩ nacio. Ũguo ĩkorwo wĩ hau, okorwo wĩ kũraihu na nani, ũthiĩ harĩ ndagĩtarĩ wĩ hakuhĩ nawe, tigĩra nĩ watigĩra, no mwĩre ndagĩtarĩ gũtirĩ ndawa ĩngĩ ũngĩhe tiga antacid, tiga kiti ici, tondũ wakora mũndũ wanyua kitima ĩkamũthũkĩra. Mũndũ akora ndagĩtarĩ, ndĩ ndanyuire kiti, ndĩrarĩagwo nĩ mũtwe, ndĩraharagwo, ndĩrahĩagwo nĩ nda, tondũ tiguo ĩkwagĩrĩire. Ũguo nĩ wega tũgatigĩrĩra angĩkorwo nĩ wanyuĩte kiti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ĩracokeria, nĩ ĩratigana nayo. Haya, he mũndũ ũngĩenda gũkuona na ihenya ĩ, ngwenda ũhe namba yaku ya thimũ tondũ mathaa makwa nĩ mathira, ndaingatwo. Oh, nderwo nyume, nderwo thaa ndagĩka ciakwa nĩ ciathira, uga kwaheri na thaa ciakwa nĩ ciathira. Sawa, thank you mũno. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno na njĩre andũ a Kĩrũgũya ndamahingũrire thibitarĩ kũrĩa Kĩrũgũya town. Ũguo nĩkuo ngatinda rũciũ. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10. Cokera rĩngĩ. 0718 10 10 10. Ũngĩkorwo mũrĩ aka Airtel no ahũre 0752 18 18 18, 0752 18 18 18. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ngecu wa Wambui, tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Ndona ciũria nyingĩ mũno haha, tũtingĩhota gũcokia ciothe, koguo nĩ ndĩngwĩraga ũgacaria ndagĩtarĩ, na wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkamba gũthimwo nĩgetha ũrorwo thĩna waku. Na twaha nĩ twakanio ũndũ ũngĩ, tiga gwĩtwara chemist ũgathiĩ kũnyua gwĩtia ndawa cia antacid tondũ nĩ iratura. Thiĩ thibitarĩ ũthimwo, wĩkwo nginya nyamũ icio ciĩtagwo colonoscopy, icio ciothe, nginya endoscopy, ĩkwo ciothe nĩgetha ndagĩtarĩ agĩkũhe ndawa akorwo agĩkũhe ndawa akĩmenya kĩrĩa kĩratũma thĩna ũcio ũgũkore. Mũndũ ũracokeria etagwo Kamau wa Kang'ethe, thutha ndagĩka itarĩ coho na megũkorwo na mũndũ wĩtagwo Charles Gakuo wa kuma Air Travel and Related Studies, no ũgũkorwo rĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ona kũhingwo tubes. In fact, ona tubes tugaga nĩ 99%. Gũtirĩ family planning ĩtabĩiraga. Ya gũtara thikũ ĩyo nĩyo ĩbĩiraga mũno. Tondũ mũtumia ti computer. Rĩrĩa areciragia atĩ nĩrĩa araruta itumbĩ rĩ, rĩgakorwo rĩaumire ta iyo, kana rĩkauma thikũ igĩrĩ igũka. What's your next plan? Master planner. Roda kwĩyũraga. Salmon yakwa ndĩrĩ yanginyĩra. Njeri. Yes. Na githĩ we ndũgathiĩ gũciarĩra igoti-inĩ? Aca, ni twakĩiguanĩire nawe nĩ ngathiĩ nduĩke witness waku na tũkĩiguanĩra. I'm one, please. Wagithĩ nĩ mũiganu. Tũmũtware kũ? Tũmũtware thibitarĩ kana mũmũhe maĩ? Mũkami ũkĩra. Mũkami. Ngũtware wĩra handũ hega ũkũruta wĩra na ndũkananjonorithie. Ndingĩgũconora mũthee. Ndũrĩrete ũcoke ũke ũnjĩre ũguo ũkĩmenyaga ũrĩa ndĩmũthomithĩirie cukuru cia goro. Mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Ngamũthomithĩria cukuru cia goro mama. Rĩrĩa muonaga kana rĩrĩa mwĩ nake mũtiamenyaga nĩ thakame yanyu. Rĩu nĩ ndĩmũmenyete nĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, tiguo? Nĩkĩo twĩrirĩte nginya tũgoka kũmwetha. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Good, thank you mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia na ndagĩtarĩ Ngeco wa Wambui mauma na Njoroge wa Gĩthongo wa Gĩthĩnji. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ wa kwaria ũhoro wa kothi cia mĩkawa, ũgendi ona ũndũ ũmwe na kuona mawĩra. Ndeto ici Kamau wa Kang'ethe no agĩciaria kweri citherane mwĩroreri wĩ hau na ndũroria kĩũria kana ũkaheana mawoni. Namba ya SMS nĩ 22488. Ningĩ rĩ, he bata ngorwo na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maya na ũkoretwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kwa makĩria ma mĩaka 30. Rũcinĩ rwega, ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Air Travel and Related Studies Center na makoragwo Kĩreni gũkũ mũciĩ wa Nairobi, etagwo Charles Gakuo. Good morning brother. Morning brother. Horo. Gũtirĩ na ũru. Good to see you. Kwega mũno rũcinĩ. Ndakiona tũrĩ o kuo. Wĩ sawa. No ithuĩ twarĩ kuo. Na na ithuĩ aya. Ndikwĩrega. Na ngogoo nĩ njega. Thank you. Keep it up. Thank you. Na mathaa nĩ marongereirwo ndĩrakena. Very nice. Nĩ ũramenyotoka. Ndĩramenyotoka. Wega No biũ. nĩ nginyotekeka. Tondũ tũgĩa mũndũ kũndũ kũraihu mũno. Tondũ twega mũno. Nĩ njũĩ favorite ciaku nĩ irĩkũ. Nĩ ũndũ ũcio Sunday Ngai atũkinyĩria rĩ, nĩ ũgacigua. Asante sana. Ũrĩ ũkuo wega? Ndĩkuo wega, nĩ wageithio mũno nĩ ciana. Ndageithĩka. Na andũ akwa staff, everybody nĩ akũgeithia na ngwĩragwo atĩrĩrĩ, kinya nĩ aciari ngĩũka rĩ, ũririkane Kamau ũmũgeithie mũno, no ũmwĩre athiĩ na mbere akinyĩre o hau Nĩ wega. akinyĩire. Thengiũ mũno aciari, nĩ ndamũkĩra ngeithi icio, arutwo nĩ ndamũkĩra ngeithi, ũyũ na arĩa mũkĩrutaga nao wĩra. Acio nĩo. Githĩ ndũgĩkorwo na timu nene? 71. 71. 71 staff members. Na nĩ andũ marutĩte wĩra mũno mũno nĩ ũndũ wa ngerenwa ta ici, kũheo nyamũ ta ici, Kamau, ti itherũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, by the way, bwana Gakuo, ũkoragwo Air Travel and Related Studies Center Keren, ĩbangĩtwo atĩa, structure yayo, kĩ management, kĩ ũtongoria, ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Founder, managing director na CEO. Kuma tũgagĩkorwo na deans, tukĩrĩ na dean wa travel and tourism, dean wa wĩra wa mĩkawa, dean wa languages. Kuma tũgagĩthiĩ kũrĩ PA wakwa ũrĩa njũkaga ngaigua njaragia ũhoro wa Faith Njeri all the time, tũgagĩthiĩ kũrĩ chief accountant, tũgaikũrũkĩra ũguo nginya mũndũ wa thĩ biũ. No othe nĩ very important. O mũndũ agĩrwo ũrĩa O mũndũ ena wĩra wake wa bata arutaga. Mũndũ angĩaga kũruta wĩra wake, hakorwo na kagecana, hakorwo na igecana nĩ rĩkuoneka. Koguo tũrĩ team. Maũndũ maya mothe mendaga teamwork, Kamau. Nĩguo. Nĩguo maũndũ mothe magathiĩ na mbere, tondũ ngerenwa ta ici, Kamau, twĩ nacio rĩ, for the 18th year running, ti wĩra wa Gakuo e wika. Nĩ wĩra wa timu. Nĩ wĩra wa Nĩ wĩra wa andũ aingĩ. Nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, thukuru witũ ti thukuru wakwa, nĩ thukuru witũ. Nĩguo, good. Rĩu thĩinĩ wa thukuru ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa matathiaga, aruti wĩra matathiaga kĩrathi gũthomithia? Ĩ, aingĩ mũno, non teaching staff na teaching staff. Kitares makĩrĩ kuo, kũrĩa mashefu marĩa makĩrugagĩra ciana kũu, tondũ kũrĩ full boarding. Ĩ, maũndũ ta macio, everybody, cleaners, madereba, tũrĩ ngari citũ kinya ciatua. Koguo nĩ wĩra mũnene na staff members a wĩra mathiaga kĩrathi, arĩa matathiaga kĩrathi na arĩa mathiaga kĩrathi. One. It's a whole organization. Nĩ ũrĩ hihi department kana rũhonge rwa kũikaria mũrutwo thĩ kana arutwo thĩ makamarĩria, makamatara counseling, mũtũrĩre ũyũ? Nyonagia atĩrĩrĩ, Kamau, makĩrĩkia form 4 rĩ, matikorwo mataũkĩrwo kĩrĩa makwenda. Koguo ũngĩkorwo na tũtarĩ na department ya guidance and counseling, nĩ ũgũte ciana nyingĩ mũno na ciana nĩ kũrĩra thĩ. Nyonaga atĩ mokaga metĩkĩrĩte grade mũno. Nĩguo njugaga, Kamau gwitũ, wagĩa E ndehera, wagĩa D minus ndehera, wagĩa D, wagĩa A ndehera, tondũ twĩtĩkĩtie passion. Ũgaikara thĩ na mwana ũcio na mũciari, mũgaikara thĩ mũkaria ũrĩa ũraiga we ũkwenda kana wĩra waku nĩ ũyũ no ũyũ no ũyũ. Na nĩ tũteithĩtie ciana nyingĩ mũno, Kamau. 18,000 students have gone through my hands, me Qatar, me Dubai, me kũrĩa guothe marĩ. Ũkona rĩmwe ko ndĩ New York, ndĩrathiĩ Seattle, ũrĩa arahe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, cabin crew, mũndũ ũthomithĩtie. Nĩ wega mũno. Nĩ ũndũ wa Asante. international qualifications. Congratulations. Thank you very much. Ũcio nĩ wĩra mwega ũrutĩte. Koguo nĩ mũkona hĩndĩ ya kũgraduate, nĩ mũkona magongona? Twĩna ĩmwe ya 27th of June, KICC, nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha, na twĩna ĩngĩ ya mweri 19 wa December. So every June Ehe, na December. Na December tukagraduate. 250 students nginya 300 magagĩthiĩ kũruta wĩra kũrĩa nja. Ũcio nĩ ũhoro mwega. Rĩu ngerenwa ici, Charles Gakuo rĩ, ciroiga atĩa? Tondũ ndaikia ritho ndĩ haraihu rĩ, nĩ ndĩrona Air Travel and Related Study Center Karen, award of recognition. Ĩno ngerenwa, Kamau, nĩ ya mwaka wa 19 kuma rĩrĩa ngerenwa ici cianjirie. Ngerenwa ĩheanagwo nĩ kĩama kĩa ndege ciothe thĩinĩ wa thĩ gĩtagwo International Air Transport Association. IATA. IATA. Nĩkĩo ũkona syllabus ĩrĩa tũheaga ciana, tũthomithagia ciana, gĩgatunga kĩgerio, gĩkamaki kĩgerio, gĩkaheana diploma ĩrĩa tũheaga ciana. Kamau, ngerenwa ĩno ĩheagwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndaenta ciana 100 kĩgerio rĩ, mahĩtũkaga 99. My pass mark is 99%. Acio nĩ andũ aingĩ na nĩ a very good pass mark, 99%. Nĩguo. Nĩwamĩona, Kamau? Nĩ ndamĩona wega, nĩ ya mwaka wa 2024. 2024. Na ĩcainĩtwo nĩ ya Director General IATA. IATA. Willie Walsh. Korwo kũrĩa Montreal, Canada. Nĩ ndĩmwĩte kĩhenya ũguo. Ĩĩ, mũrata wakwa. Rĩu ndĩkĩrĩ ya last year. Ĩno nĩ ya this year, Kamau. Ĩno nĩ ya mwaka ũyũ. 2025. Bado no The same. Yeah, no the same. Atĩ for the last 17 Nĩguo. 18 years, ĩno nĩ ya 19th year, nĩ hetwo ngerenwa ici every year. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya, college ĩngĩ Kenya ĩrĩa yaheo ngerenwa ta ici that continuous time. Mĩaka ĩyo yothe. Ĩkĩrĩtwo gabũrĩmu kega. Nĩ kega. Na nĩ igua nĩ nditũ. Nĩ nditũ nĩ mata. Na nĩ nguaga hĩndĩ ciothe atĩrĩrĩ, ngerenwa ici ti ciakwa, nĩ cia arimũ na arutani na arutwo, non teaching staff members othe. Niĩ rĩ, koragwo ndĩkĩrĩ o facilitator. Ona mũciari arĩ haha. Ona mũciari ũrĩ haha. Tondũ wa gũkĩrehe mwana. Nĩ akũrĩha bithi. Na akarĩha bithi. Na akahe cooperation atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo ndĩ very strict, Kamau, no nĩ they understand me kĩrĩa kĩratũma ngorwo ndĩ strict nĩguo there is something I'm looking for. Na nĩ they have understood me. Nĩguo. Kamau, kuma hau ndoire ikinya rĩngĩ rĩmwe, which I feel is very important. Ĩno nayo nĩ certificate, nĩ license kuma kwa National Employment Authority under the Ministry of Labour. Ĩno nĩ sister company ya Air Travel and Related Study Center. Ĩtagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited. Wĩra wayo, Kamau rĩ, marĩkia kũrĩa kwa Air Travel and Related Study Center, college itũ, tũkamoya, we have arrangement na kambuni cia nanja cia kũmethera mawĩra, particularly in Dubai na Qatar, na bado nĩ tũra expand territories citũ. Na ndakiona nĩ njĩtĩkĩrie marũa ĩnamo macainĩtwo nĩ Director of Employment. Yes. Ĩna kĩraũni gĩa bũrũri. Ĩno nĩ hĩtũku. Nĩ hĩtũku. Serial number yao nĩ ndamĩona. Wamĩona. Wĩ mũhe rũtha gwethera andũ mawĩra kũrĩa nja. Kũrĩa nja wa bũrũri. Nĩguo matigatangĩke. Nĩguo. Andũ aya me kũrĩa nja, Kamau rĩ, nĩ mendaga gũkorwo na association ya andũ arĩa me kũrĩa nja nĩguo matigateceke kũrĩa ũigua andũ marateceka. Rĩu waheo license ĩyo rĩ, ũthiaga ũka affiliate yourself na kĩama gĩa gũtetera haki cia arĩa mararuta wĩra kũrĩa nja. Nĩguo. Matigakorwo mena gathĩna ona kanini mangĩona me kũrĩa nja. Ngwĩciria tũkwanjia na hau rĩu. Ndereti tũreke yanjie na hau. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩona andũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie makiuga ũrĩa mahenetio mawĩra nja ya bũrũri. Ona nĩ tũronire waziri wa wĩra Alfred Mutua athiĩte kũrĩ mbunge ya Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ maũndũ macio ma andũ kũhenio. Na tũrona agencies nyingĩ mũno ciarũgamio. Mararĩ 1,000, itikarĩte agency 500 rĩu arĩa makũrenewrwo license, na tũrĩ amwe acio 500 arĩa marĩ licensed. Kamau, maũndũ maya ma gwethera ciana wĩra nja rĩ, nĩ mekwenda kaũndũ kabacĩrĩre wega, gathondeketwo wega, nĩguo njĩraga aciari akwa atĩrĩ mahe time, matuĩke patient, nĩguo ndĩmahe kĩndũ kĩrĩa kĩho. Ndingĩenda gũkorwo atĩ ndokaga, Kamau, njarie ũhoro wa gwethera ciana mawĩra kũrĩa nja gũcoka nĩguo gũtuĩke atĩ gakuo nĩakanjĩrwo license. Ndamera meterere ciana na aciari meterere, maũndũ nĩ makwagĩra. Take kũria kĩũria tondũ ndeto ici he handũ tũroranagia tũrĩ andũ arĩa atatũ ana amemerekia. Mawĩra maya ma nja ya bũrũri rĩ, mabataraga hihi mũndũ hana atĩa, mũndũ ũgereire training ihana atĩa, mũndũ wa mĩtugo ĩhana atĩa, tondũ kũratuĩkaga atĩ andũ aingĩ aitũ nĩ mararegwo nĩ tondũ wa njohi, bangi na mĩraa na indo cia kũrebia. No twacoka gũkũ icagi-inĩ rĩ, ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrendwo athiĩ wĩra nja rĩ, nĩ mwana ũrĩa wonekaga ta mũru. Ĩtasumbua. Tarĩ gũteo arateo. Tarĩ gũteo one ĩta. Kamau, maũndũ ũkorwo na license ĩyo wega yandĩkĩtwo skilled labor, yakwa nĩ arathomithĩtie makaheo diploma international, na megwakwa mĩtugo ĩyo yothe waria ũhoro wao nĩ ndĩmaragĩria every other Thursday, kinya ngetha mũtaaramu akamarĩria. Ta rĩu rĩ, no wone kinya diploma ici no hĩtũke wega mũno, Kamau, no angĩkorwo nĩ ũkũhĩtũka, angĩkorwo nĩ ũkona ndawa mwĩrĩ-inĩ waku na thakame-inĩ yaku, ndũngĩthiĩ nja ya bũrũri. Nĩ mathimaga na makwenda kũ detect ndawa anyuĩte mwaka mũgima mũthiru. Aya twĩna kĩrĩa twĩna collaboration nao. Kaũndũ kangĩ tũmaũndũ tũtũ tuonaga twĩtaga tũnini, Kamau, ũrĩa we Kamau wĩhumbĩte, kana nĩ ũhota kũiga mathaa, Kana wĩ mũndũ mũkeni, kana nĩ ũrerwo kaũndũ gakorwo kaumĩte ngoro-inĩ yaku, kana nĩ kũringĩrwo waringĩrwo nĩ mamu wanyu atĩ ũthiĩ ũkaruta wĩra Dubai. Tũmũndũ tũtũ tũnini twa gũceragĩrwo Kamau, twa kũnungaga njohi, twatukaga atĩ nĩ ũragwa igerio tondũ nĩ wakwaga gũka wĩra, gũka gwĩka kĩgerio kĩrathi, kana ũkorwo nĩ ũragwa nĩ ũndũ wa gũcererwo. Maũndũ ta macio nĩmo tũkoragwo tũkĩrora mũno kũrĩa gwakwa. Kamau, nĩ ũĩ atĩ I am very strict, na tondũ cukuru itũ nĩ boarding, no nginya ũkorwo ũkĩmenyerera tondũ wĩna mwana wa kairĩtu na wĩna mwena wa wĩna mwana wa kahĩĩ. Support yothe ya mwana yumaga kũrĩ cukuru na mũciari. Mũciari angĩhe space ndĩmũteithĩrie mwana, nĩngũmũteithĩria mwana. Na waingĩrĩra ũrĩa tũrenda kũruta wĩra na mwana ũyũ waku rĩ, nĩ tũkũremwo. Ta tũhe namba nĩ ũndũ wa mũciari wĩ haha ĩ ũrenda namba ici nĩgetha arĩkwarĩria. 07 0721 380 590 nĩ Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center. 0721 380 590. Na Faith Jerry niwe PA wakwa, nĩ 0722 66 9961. 0722 66 9961. Good. Air Travel and Related Study Center, Karen. Ĩkĩrĩ Karen ĩ no tingĩ tũkĩũĩ Karen. Karen nĩ kũ mwĩkũ? Ah, werũ tarĩngi. Kũndũ kwa rĩera rĩega. Kũndũ kwa rĩera rĩega. Rĩu ũrĩ Nairobi rĩ, Bũrũri mũthaka ũcio. Mũthaka. Woyaga ngari namba 111 kuma harĩa railways, ũkaigwo Karen Shopping Center. Kuma hau tũrĩ along Dagoretti Road, nĩ tũkona shuttle itũ ĩgwetereire harĩa, nĩ free. Ũkoywo ũkarehwo cukuru, ũka make inquiries ciaku ciothe. Ah, ũkarĩa lunch, ũkarĩa, ũkanyua breakfast, depend mathaa marĩa woka, na ũgacoka ũgacokio. Na ũke na mwana nĩguo twaranĩrie kaũndũ ga kũhinga. Nĩma nĩma nĩma. Rĩu mwana ũyũ witũ rĩ, nĩ akoragwo na kĩrĩa ingĩta ngũmĩta atĩa, we eta mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩ mũmũtungatagĩra emwa tuge nĩ ndarehe Kamau. Warehe Kamau. Ena space yake personal, ena kĩrĩa gĩake, kana nĩ me hamwe na arĩa? Students are individuals. Mako marĩ individuals, marĩ needs different, Kamau, but they belong to a classroom, tondũ ũgĩthomithia ũmwe na mwarimũ ũmwe, so you put them in a classroom. Maũndũ marĩa njugaga atĩrĩrĩ, njugaga atĩrĩrĩ, Kamau, tũrĩhagia ciringi 45,000 o mweri, 45,000 shillings per month, na nĩyo 1,500 o mũthenya. Hena kĩndũ gĩa kũrĩa, irio nĩ maita 5 kũrĩa per day: breakfast 10 o'clock, tea, arĩe lunch, anyue 4 o'clock tea, na akĩrĩe dinner. Kuma hau mathaa macio ma ũkoma, akĩna kũndũ gwake gwa gũkoma, maĩ nĩ mahiũ. Kuma hau the tuition ĩramũrĩhire kũndũ kũrĩa. Kamau, kuma o hau twĩna thitima, twĩna wifi, twĩna security, maũndũ macio mothe. Mekuo. Nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩtua gwĩka ithabu rĩu rĩa mũndũ ũrĩ boarding na mũndũ ũrĩ day, na ithuĩ tũkorwo tũrĩ 100% boarding, nĩ ũkuona atĩ kaba kũboard Kamau handũ ha gũthiĩ gũthoma cukuru. Nĩma nĩma nĩma. Ũngĩka mathabu rĩ, kaba ũkĩboard. Kaba ũkĩboard. Rĩu Kamau, kuma hau tũgakũhe international qualification, na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ma kĩega biũ harĩ mũciari na tũkenagĩrwo mũno nĩ ũndũ wakĩo nĩ kũheana industrial attachment, atĩ tũtigakũhe marũa Kamau tũkwĩra atĩ "To whom it may concern, Kamau wa Kang'ethe arakĩrĩ witũ, nĩ arĩkĩtie theory part yake, rĩu mũhe industrial attachment." Aca, Kamau, network yakwa nĩ nene, mĩaka 33, kana nĩ Kenya kana nĩ nja. In fact, Kamau, ngoragwo na more spaces than I need cia industrial attachment, and our records ikonania atĩ 84% ya arĩa tũtwaraga attachment monaga wĩra o kũu twamũtwara kĩ kũu twamũtwara industrial attachment. Good, nĩ wega ũguo. Ah, aha. Na ithe kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndĩrenda rĩu tũke ha ũhoro wa intake, no tũtanoka intake, Charles rĩ, o harĩa tũkĩambĩrĩria nĩ ugire atĩrĩrĩ, rĩmwe mũrutwo arĩkia form 4 nĩ arigagwo kĩrĩa kwenda. Ndarigagwo kũrora nako. Very common. Ũkũmũtara atĩa, ũkũmwĩra atĩa? Kwanja kĩa mbere njambe njikie mateta harĩ principals a high school na career teachers a high school. Maheage college ta ithuĩ kamweke na they have mara embrace maũndũ macio rĩu maũka kwaria na form 4 matanarĩkia cukuru kana form 3 kuhusu maũndũ ma careers iria irĩ kuo magataũkagĩrwo tene tondũ mwana ũcio nĩ aingĩ nyonete mokĩte cukuru mekĩte kothi matakwenda makaiga atĩrĩrĩ moka na aciari ao rĩu mami rĩ ndĩhĩra kothi ĩtagwo ũũ no ndĩrenda gũthoma kothi ĩrĩkũ ĩyo no arĩa matagĩthomete course marĩkĩtie ta last year tuge ũguo rĩ nĩ very important Kamau atĩ moke na mũciari tũikare thĩ na mũciari ũrĩkũ na mũciari ũcio atwĩre atĩrĩrĩ mwana ũyũ na tũtikamũthurĩre kothi no nĩ tũkũmũrũnga ũrĩa tũraigua akiuga tũgakwĩra ũguo ũraiga ũkiuga rĩ we ũrĩ wa wĩra ũyũ no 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 aciari makorwo marĩ involved mwana akorwo arĩ involved mwana mũciari mwana ateithĩke nĩguo nĩguo rĩu reke tũke harĩ intake nĩ woyani nĩ woyani mũroyana kothi irĩkũ mũroyana rĩ rĩu tarĩria kothi citũ nĩ ithathatũ Kamau. Kothi ya mbere rĩ ĩtagwo food production na no ĩtagwo culinary arts. Aya nĩ arĩa marugaga magatuĩka machef na kothi icio cia mĩaka ĩrĩ ciothe 1.5 years kĩrathi 6 months twĩtaga industrial attachment na nĩ guaranteed. Iyo nĩ ya mbere. Food production, culinary arts is the same thing. Ya kerĩ nĩ hotel management. Managers a mĩkawa na nĩ mĩkawa ya 5 star Kamau tũraria ũhoro wayo. Tũraria ũhoro wa Sarova, Serenas, Fairmount, Hemingways, mĩkawa ta ĩyo Kempinski ĩyo yothe. Ũyũ nĩ mũndũ ũkorwo akĩmenya each and every department ya mũkawa. 1.5 years kĩrathi, 6 months industrial attachment. Kuma hau Kamau tũgagĩthiĩ kothi ya cabin crew. Cabin crew nĩ no ĩtagwo air hostess, nĩ ĩtagwo flight attendant. Ĩno nĩ kothi Kamau ya arĩa makwenda kũmenya ũhoro wa kũhe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua harĩ mũgeni ũrĩa wĩ ndege-inĩ tondũ mũgeni nĩ ũkoragwo akiuma kũndũ kũraihu mũno kuma Kenya mathaa 8 kuma London, mathaa 12 kuma New York, nĩ akwenda gĩa kũrĩa na akwenda gĩa kũnyua. No metagwo flight attendant, no metagwo air hostess, no metagwo you know everything, flight steward, flight stewardess, no acio. Again mĩaka 2.5 kĩrathi ya the last 6 months kama industrial attachment. Kuma hau tukĩna tour guide arĩa akuonania nyamũ na ũndũire na mĩtĩ na nyoni cia Kenya nĩguo mũgeni ũcio akiuma Kenya akorwo akiuga atĩrĩrĩ Kenya nĩ andũ ega mũno kũrĩa kũndarĩ no mararibaa kũrĩ tour guide ũrĩa matwarire ũrĩa marĩ nake tondũ 95% ya kahinda karĩa mũgeni akoragwo e Kenya akoragwo na tour guide. Rĩu kũrie rĩ akoragwo na tour guide. Very important. Kĩu nĩkĩo gĩcicio gĩa Kenya. Nĩguo. Rĩu muoire maũndũ mothe ma bũrũri mũkamathomithia. Mũkamathomithia nyoni 1203 ona nuthu yacio ũrĩa igambaga is called a call agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya nĩ nyoni ĩrĩkũ ĩyo. Mĩrũthi, gestation period, ciana nĩ cigana, ĩonekaga kũ, ũndũire wa all the communities cia Kenya. Hau nĩ mũrutĩte wĩra mũnene. Nĩ wĩra mũnene tondũ Kamau nawe tũngĩaga gũthomithio ũguo ageni marĩũkaga Kenya matigacoka kana matikaribange gũkũ gwitũ tondũ mationire so much matiakenio nĩ kĩrĩa mokĩte mationire ta matũmire mbia ciao wega. Very important. Ĩyo nĩyo tour guide. Tour guide. No rĩu tour guide aya matananyita ageni makinyĩte Jomo Kenyatta rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũthondekete rũgendo rũu kabere ekete course ya international travel and tourism. Akaharia rũgendo rũu wega makinya magathiĩ Kempinski, mathiĩ Thamburu, mathiĩ Nanyukie, mokĩre Nyĩrĩ kũrĩa Ark, mathiĩ Naikuru, Naivasha, marĩkirie Masai Mara, macoke moke moe ndege yao mathiĩ kũrĩa marathiĩ Mombatha. Kothi ĩyo ya gũthondeka rũgendo rũu gũtananjio so many months before nĩ ũrĩa wĩkĩte kothi ya international travel and tourism. Good. Eke ngũrie tambe ũrũgamĩre hau ngũrie atĩrĩrĩ mawĩra macio rĩ nĩ marĩhaga? Kenya nĩ ũkuona no njuge kendĩki example ta ya tour guiding nĩ ũkwandĩkwo 70,000 na nĩ ũkĩũĩ atĩ allowances Kamau nĩ tofauti. Na itirĩ harĩa mũcara-inĩ, na kũrĩ kĩndũ twĩtaga tip. Ageni marĩ gũka Kenya rĩ, nĩ tũheanaga guideline ya tipping, tũkaragenia atĩrĩrĩ, wakenio service ya Kamau ndereba witũ rĩ, guide witũ rĩ, please mutipu between $5 to $10 per person per day. Kå andå kona ageni atandatå ngari-inĩ, akue $10 o mũthenya, nĩyo nĩ $60, thabarĩ ya thikũ 10 $600. Nĩ njega. Nĩ mbia ciaku. Nĩguo. Ti mũcara-inĩ, Aca. ti allowance-inĩ, no ũkorwo ũrutĩte kĩ wĩra mũtheri. Cabin crew nĩ 100,000, no mathi kũrĩa nja kũndũ ona ngĩmethera wĩra nĩ 200, 250. Kwoguo nĩ kĩndũ gĩkũrĩha Kamau, na nĩ wĩra mwega. If you have the passion ya wĩra ũyũ, nĩ kaũndũ kega mũno. Haya, namba cia thimũ. 0721 380 590, Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center, 0721 380 590. Kũrĩ ĩrĩa ya Faith Jerry, nĩwe PA wakwa, nĩ 0722 66 9961. Faith Jerry nĩ 0722 66 9961. Tũthiĩ kothi ĩyo ĩngĩ ya gatatũ ĩtagwo Air Cargo. Air Cargo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũbanga mĩrigo. No ti wĩra icoka ya ndege. Ndege maũndũ maingĩ mũno Kamau. Na tugaga atĩ kũrĩ ndege kinya cia ciĩtagwo freighters, wĩra wao nĩ gũkua mĩrigo peke yake. Nĩwonaga DHL, nĩwonaga FedEx, matirĩ kinya matikuaga passengers, nĩ mĩrigo. Nĩ kaũndũ kariganĩire mũno atĩ ndege nĩ kwenda andũ a gũthondeka maũndũ ma mĩrigo, na ndege kua mĩrigo ya mĩthemba mĩingĩ mũno. Koguo ĩyo nĩ kothi ĩtarĩ ĩrakorwo ĩrĩ andũ matirĩ mamenya wega mũno, na nĩ kĩndũ gĩgũtigia Kamau, tondũ nĩ andũ matironeka aingĩ. Kuma hau tũkĩrĩ na ĩrĩa ya banqueting and events management, nĩ twĩraga tene outside catering, atĩ rĩu thikũ ici twendaga kaũndũ kabacĩrĩre Kamau, wĩna igongona rĩaku ndũkwenda gathũkio, ũgetha andũ professional makaruga, mathondeka maũndũ macio mothe, subject korwo nĩ njega. Ĩyo nĩ kothi rĩu ĩratigia mũno Kamau, nĩ ũkwĩyandĩka. Nĩguo. Ũgũre indo ciaku, ũgũre itĩ ciaku, ũgũre metha ciaku, ũgũre indo ciaku cia kũrugagĩra andũ, and it becomes a complete job. Nĩwe ũratũma njumĩkĩre ngaigua ta ingĩcoka thukuru gũthoma, ta ngũka kĩreni Air Travel thome kothi icio rĩngĩ. Haya, rĩu rĩ, bithi nĩyo gũtwĩrĩte ĩroka atĩa? Nĩ 45,000, 45,000 per month, o mweri. Ĩna irio, ĩna gwa gũkoma, na ĩna mathomo. Njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda gũtuĩka ciana ciakwa nĩ cia boarding 100%, nĩguo ona marĩkia kĩrathi thaa 10 rĩ, ngamathomithia mĩtugo. Kĩrathi gitũ nĩ full kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 10, Monday to Friday. No nĩ nyendaga kamweke ka kwaria na ciana ici maũndũ marĩa mangĩtũma mateithĩke magĩetha tũmawĩra. Nĩguo. Nĩ mawĩra mekuo Kamau. Nĩ twarĩkia kothi ciothe? Nĩ twacirĩkia? Ĩĩ, nĩ Nĩ twacirĩkia cikorwo kothi 6. Nĩ 6, na twĩna short courses. Mũndũ ndereba akwenda certification, nĩ ngũmũteithia. Waiter peke yake, nĩ ngũmũteithia. Mũndũ ũkwenda ũhoro wa pastry and bakery, nĩ agũteithĩka. Housekeeper nĩ agũteithĩka. Na ciothe cirĩ na attachment? Ciothe nĩ attachment. Wĩna kũrĩa kwĩtia kwa attachment kwĩho guaranteed? Kamau, nĩ gũtiga ndigaga ndĩna more than I need spaces, tondũ wa rĩrĩ ya quality ya ciana ciakwa. Nĩguo. Mĩaka 33 Kamau ti ũhoro wa itherũ, ti kwĩga ndĩrega, nĩ kaũndũ ndutĩte na gakonekana nĩ community yothe ya travel tourism industry in the country. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrahagĩra naguo mũno mĩaka 33 gũthomithia ciana 18,000 all over the world, Kamau? Atĩ nĩ thiaga kũndũ kuona nĩ watuĩka upgraded, ũrathiĩ business class ũkerwo nĩkĩ ũreka gũkũ business class we, kũgũra kũrĩa first class, ũgathiĩ mũkawa Dubai, Melbourne, kũrĩa guothe ũrathiĩ, wathiĩ kũrĩha bill the following day ũkaigua atĩ bill yaku nĩ yarĩhwo. Kũria nũ? Nĩ mũndũ wĩtagwo so and so arauga arĩ your student, ndũkarĩhe ona kĩ gũkũ. Icio ndũngĩrĩhwo na mbia. It is what you have done for the community. Ĩtũmaga ĩtũmaga ndĩtĩe mũno nakĩo atĩ Kamau, atĩ andũ othe all over the world, kũndũ guothe all over the world, ndĩna handũ na representation. Nĩguo. Everywhere I go. Good. Rĩu bwana Gakuo rĩ, ngĩrehe mwana nĩ ũndũ wa intake rĩ, ũkwenda ngoka mweri cigana na tũke twĩbangĩte atĩa? Mũtigũka na mbia ona imwe, mũgũka kũ make inquiry, no ngwenda ũka resource slip peke yake na presence ya mwana na mũciari. Na aciari matige gũtũma ciana ciao ciĩ cingĩ gũka gwĩka attachment, gũka gwetha gwĩka inquiry. Hau ndikoragwo ngĩkena mũno tondũ nĩnyara kwarĩria kinya history ya mwana ũrĩkũ, ya mwana ũcio, nginya kĩrĩa endete, athiĩrĩire through kĩ kĩratũmire grade ĩrĩa agĩire, maũndũ mangĩ ta macio, na really interest yake nĩ kĩ. All those things must be here, kama Nĩguo. Agateithĩka. Good. Ũnjĩrie grade ti ũhoro. Ti ũhoro, tondũ wa rĩrĩ, nĩwamenya in the next 2 years, Kamau, there will be no grades to talk about, atĩ A, B, C, D, E. Twaragia ũhoro wa CBC, na CBC nĩ kuga atĩa? Wĩke kĩrĩa wendete. Whatever you like is what you do. Nĩguo. Tondũ mũndũ, people are gifted differently. Nĩ tiguo, Kamau? Ĩĩ, nĩguo, o mũndũ ena kĩheo gĩake. Gĩake. Na nĩ weka wega nĩ kuga Nĩkĩo tũguo tondũ tũkũnacha. Yes, hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ũrĩũka nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, nĩ tũkaria ũrĩa mũrĩ ta ya Travel and Related Study Center mwĩgetete kana mũrebaga nĩ ũndũ wa kwamũkĩra a CBC. Tondũ rĩu nĩo marĩkĩanjia Nĩ gũka. debate njega, tondũ ĩyo rĩu nĩwone ũrĩa TVET rutĩte wĩra mwega gũkũ Kenya, na andũ nĩwone atĩ andũ mara qualify gũthiĩ university magathiĩ TVET instead. Kũrĩ kaũndũ monete na ithuĩ tũkona mbere yao. One. Tũkebanga wega. Haya, rĩu mĩbango ĩyo mwĩnayo mwĩkĩte rĩ, nĩ tũrĩmĩarĩrĩria. Tũikare tũmĩarĩrĩrie wega. One. Andũ Na nĩ ngwaria na maci hĩndĩ ĩyo rĩ, ũcio ũgakorwo memerekio ũtarĩ mũrĩhĩre nĩgetha tũmenye kana Na ngene Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũhe kĩrĩndĩ ũrĩa kũrathiĩ. Nĩma rĩu rĩ, mbona gakuo rĩ, mwana ũyũ twamũrehe rĩ, for example nĩ twarehe Njoroge na twarehe Wambui. Ĩĩ, Njoroge mwena ũyũ na Wambui mwena ũyũ. Megũikarania atĩa Njoroge na Wambui, na nĩ kahĩ na kairĩtu? Njoroge hostel ciake ci mwena ũyũ, nake mwĩhaki ci mwena ũyũ. Macemanagia rĩrĩ dining, iharo na kĩrathi. No gũthiĩ gũceranĩra rĩ, tiguo agakuo ndiĩtĩkagĩra, tondũ I have a responsibility ya kũrehera bring andũ marĩ upright. Good. Tũkĩrĩkia rĩ, ũnjĩrire ona wĩra rĩ nĩ ũkũnjethera. Kamau, njugaga atĩrĩrĩ, ũhĩtũke igerio, okay, ũgĩe na discipline, okay, ũhĩtũke drug test ciaku, tondũ that is the final phase ya interview ciothe cia gũthiĩ na nja, nĩ medical test which includes drug test. Ndũgĩkinya hau, Kamau, visa nĩ ũkuona, tondũ mawĩra nĩ mekĩte atĩa mathondeke. No harĩ aciari nao nyonaga makiuga atĩ mwana wakwa ndangĩthiĩ nja ya bũrũri, akwenda kũruta wĩra Kenya. Ngamera atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana ũcio wena international qualification ya kuma IATA au ũrenda arute wĩra Kenya locally nĩkĩ? Mawĩra makuo, Kamau, no nani heo kamweke ga gũteithia aciari a mathiĩ marute ciana ciao kũruta wĩra anywhere in the world. No gũthiaga mawĩra mekuo maingĩ, more than you have, more than you, more than the school, the college can accommodate, more than the college can produce. No environment ya gũthondeka ciana ici, aciari metĩkĩre gũtũhe na ciana cio citikĩre gwathĩka. Na njĩra ĩmwe ya Mateithĩke. Nĩguo, na njĩra ĩmwe ya mũciari gũkinyĩra Charles Gakuo nĩ kũhĩtũkĩra thimũ. Exactly. 07 21 380 590, kana Faith Jerry, 0722 669961. Good. Air Travel and Related Study Center, Karen. Ingĩkorwo hena ũndũ itakũrĩtie na nĩ ũraigua ũkĩenda gũtiga wera, mwĩroreri ũyũ witũ, ũyũ wĩ bũrũri-inĩ ona ũyũ wĩ nja ya bũrũri, nĩ kaũndũ karĩkũ ũraigua ũkĩenda kũmũtigĩra ũgĩtũhega gacamarĩ Kamau twaria? Atĩrĩrĩ Kamau, bithi rĩ, to nginya ĩrĩhwo na cash. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa mũcere kana mũrĩmi wa mboga kana wa mbembe kana wĩ mũtegi wa thamaki, we are boarding school, ona wahe mbia cia, ona wandĩha fees na mbia, no ndĩthiĩ kũgũra indo icio. It is very important tumenye atĩ angĩkorwo wĩna indo ta icio ũrakorwo nĩ ũrakũria, nĩ tũconvertaga igatuĩka bithi na mwana ũcio agathoma. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ matigetigĩrĩre courses cia travel, tourism na hospitality atĩ gũtirĩ na mawĩra. Gũthiaga atĩrĩrĩ, the qualification ĩrĩa ũkorwo wĩ nayo na ĩno itũ ya kuma IATA, International Air Transport Association, nĩ ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ, na arĩa mekire program magĩka exam tofauti nĩ mateithĩkaga, Kamau. Mahũrĩre thimũ. Twĩkaga kĩndũ twĩtaga panel beating ya 6 months, tũkamũtwara attachment ya 6 months, akahanana na aya angĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo akorwo arĩ an international person. Asante. Tũririkanie ũrĩa tũgũka nginya Air Travel and Related Study Center Karen. Air Travel and Related Study Center ĩ Karen, Dagoretti Road. Angĩkorwo ima taũni kwa number 111, kuoya harĩa railways kwa ũgĩthiĩ Ngong'u, wamĩoya ngari ĩyo 111 kuma railways, uge ũigĩrwo Karen Shopping Center, ũhũre thimũ, twĩna shuttle itũ ya free, wetererwo woywo, ũmake inquiry wĩna mwana waku na ũcokio o harĩa Karen Shopping Center. Nĩguo ũgĩrwo no ũcokio. Na ũcokio free of charge, nĩguo rĩrĩ ũke ũmenye ũrĩa mwana waku agĩteithĩka. 0721380590 kana 0722669961 nĩcio namba iria ũkũhũra cukuru wa Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen, ũrehe mwana athome netherwo wĩra. Ũguo nĩguo gũthiaga, Kamau. Na ti ta kũu kumagwo. Ĩĩ, na rangi no ũrĩa wa mbeca. Karĩmbo no karĩa. Thank you mũno Charles Gakuo. Thank you very much. Mũrũgamĩrĩri wa cukuru wa Air Travel and Related Study Center Karen kwa makĩria ma mĩaka 33. Reke tũkinyie hau Inoro rũcinĩ nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ nayo yambĩrĩrie. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, Njoroge wa Gĩthĩnji ndarĩ kũndũ athiĩte arĩ o gũkũ. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Ciro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3, na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi, na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999. Na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makũyũ Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Twahingwo tubes. In fact ona tubes tugaga nĩ 99%. Gũtirĩ family family planning ĩtabĩiraga. Niĩ rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Niĩ rĩu ngũkorwo ngĩthiĩ na ndege. Niĩ ndinoka gũgũtukania kana gũkũmanipulate, no ũhoro ũrĩa ndĩnaguo maithiga, ũhoro ũcio ũgũcenjia kesi ĩno forever, ũkũgarũra maũndũ ũguo. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inooro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inooro TV. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Ceceni ya Inoro TV. Nä må thenya å ngä må thenya wa kana mũthenya wa Thursday na tugaga nä Heo Thursday. Johana 1:3-18, Johana 1:3-18 rauga, twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Kwana ata? Ai gũtirĩ na ũru. Ĩ doc, tũtiĩrĩgaine, nĩ wandeire? Niĩ ndigũtete na ũru. Nĩ ndiakwĩra. Ndigũtete. Ndikwĩraga, ndatua andũ nĩ mandeaga tu. Ndimenyaga ndĩ atĩa. Na njugaga atĩ ndĩ wa guoko gwa kũnũri. Karibu sana. Ũrĩ oho mũndũ? Niĩ ndĩrĩ ona ndirĩ na ũru na ndigũtete nĩ mĩhang'o nĩndĩrakwĩrire tũmaũndũ tũrĩa tũrathiĩ na mbere na no ngũririkanaga no ngwamba gũikĩria hanini. Ĩĩ, na nĩndona ũnyorokete wega biũ biũ. Twatumire ndũgũ na Ngai. Ahũragĩra thũ ciakwa ũrĩa ũtarĩ wona. Atĩ thũ ciakwa mwĩ on notice. Niĩ ndirĩ na thaa cia kũrũa na inyuĩ. Mũrũaga na Ngai. Rĩu ndarĩa marenge na ndawa cia njoka ngaikara wega mũno. Na agatua marenge mau nyama. Ĩĩ ndakwĩra. Ningĩ rĩu macĩ ndarathĩnia. Aca. Ĩĩ. That is very macĩ good. No kũnjĩra ũrenda atĩa mũthuri. Ngamwĩra ndĩrona ta kiumia tũthiĩ na gũkũ kanja nĩ sawa. Asante sana. Tũgaikara wega. Rĩu rĩ, harĩa andũ manjĩra tũtanageithania rĩ, nĩ mwarĩtie na Mike? Nĩ twarĩtie. Mike nĩ mwega, ndarĩ na ũru, no nĩ egũcokereria. Ndarĩ na ũru. Koguo nĩ athondeketwo. Wega biũ. Wega biũ biũ. Ĩ tondũ andũ marĩ gũkĩhũrĩra mũru naguo, no ũrĩa andũ macemanagia na tũmaũndũ oro tũnini na akorwo agĩcokereria kahinda tarĩa mũno kũrĩa Kahigo Stage. Tũrĩ o harĩa Kahigo Stage, St Peter and Ann Medical Center, tũkageithia mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo, na tũgacokia ngatho rĩngĩ nĩ gũtwĩta twarĩrie andũ aitũ, tondũ wega wao nĩ mathikagĩrĩria, na ona tũngĩ save muoyo ũmwe rĩ, ũcio nĩ mũthenya. Okay. Yes. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Moses Mwaki, karibu sana. Thengio mũno mũrũ wa Waihũra. Ĩ kaĩ mũndũ atararũgama aikaraga wega ũguo? Twacemania na andũ na wĩna thayũ ndagĩtarĩ ndonire atĩ kaĩ gũthiaga atĩa ndagĩtarĩ? Nĩ riri wa Ngai. Riri wa Ngai kũrĩ thayũ Ngai aheanage ũtangĩmenyeka nĩ andũ arĩa angĩ. Atĩ ũtamenyereka ũrĩa ũtariĩ. Especially rĩrĩa wamenya atĩrĩrĩ atĩ we tiwe mwene maũndũ ma gũkũ thĩ, atĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩenda gwĩka ĩ magũteithia bũrũri, we tiwe mwene, tondũ ona andũ ti aku. Andũ ti aku na andũ rĩ nĩ a Ngai. Koguo eke ũrĩa kwenda nao, eke ũrĩa kwenda. Na njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ũtũraga kũ? Tondũ ngwĩciria twĩrĩgaine ũkĩrũgama Mũrang'a. Nĩtiguo? Mũrang'a nĩkuo gwitũ. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Kaharo harĩa Maragwa. Na ndinina thikũ 4 itathiĩte kuo. Tondũ nĩ mũciĩ. Nĩ mũciĩ. Na community ĩyo nĩ tũnyitanĩte. Niĩ nĩ nĩmaga Ng'ombe cia iria. Nyendagia iria kũu matũra-inĩ. Tũkĩrwo kwa Murang'a atĩ gũikarĩte ũguo. Kũu nĩ kwega, nĩ kwega na mbura nĩ njega. Kwanja ndũĩ nĩ wokire thara ũngĩ ũkũraga na ihenya. Ndamenya. Halafu iganda, sekta ya iganda nĩ affectirwo mũno. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩ CEO wa kĩganda kĩmwe. Rĩu rĩ na ndwĩrĩgĩte kũnjĩra no tũgĩthiaga na ũrĩnjĩra. Rĩu kwoguo maũndũ nĩ makoretwo me tũrarĩma CEO nĩ tũraruta wĩra haha Kahawa West rĩ ĩ gũkũ Nairobi gwĩ cukuru ĩtagwo KBA School, nĩ niĩ executive director. Tũrarorera ciana rĩu ndũĩ tũkĩrĩ grade 9 twetereire gwĩka kijisia tũkĩrĩ na arutani kũu na aruti a wĩra nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria future ya ciana citũ. Rĩu kũu nakuo nĩ ndindaga na niĩ ndĩ elder wa kanitha. By the way, kau nĩkĩo nyuma hena mũndũ wanjĩrire atĩ ũkorwo wĩ mũhonoku. Ndũrĩ wamenya. Tũtũraga nawe atĩ mũteti rĩ no ahonoke. Tondũ kwĩragwo mũteti synonymous na maheni. Rĩu rĩ niĩ wa mbere ndĩ ndagĩtarĩ njĩtagwo Dr. Moses na ngoretwo healthcare industry makĩria ya mĩaka 30. Niĩ ndahonokire ndĩ form 5 mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hunjĩtie crusade ngeka ona ngĩingĩra siasa-inĩ. Niĩ ndirĩ mũteti, niĩ ndĩ mũtongoria. Kuma ndĩ kahĩĩ kanini kũu gwitũ gĩcagi ndarĩ chairman wa youth mĩaka 10. No ndwakĩhonoka mũtarĩkanĩtie na ngoma. Ndĩmũ ngoma arĩkanirio nake anine arĩkĩirio 2000 years ago. Rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ mambo ya devil ikakwisha. Rĩu mũndũ ũtũraga kũu no ũrĩa ũtarĩ wamenya ũtarĩ waguũkĩrwo atĩ ngoma nĩ ahotirwo. Rĩu kwoguo rĩ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga mũnene nĩ wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ndĩrona hau ikarĩte mĩaka 100 ĩgĩũka rĩ we na niĩ tũtigakorwo gũkũ. No tũtigakorwo twĩna mĩĩrĩ mĩerũ. Tũgakorwo tukaheo mĩĩrĩ mĩerũ. Jesu agĩkorwo atacokete rĩ ndũĩ Jesu acoka nĩguo tũkaheo mĩĩrĩ. Tanja hau anjĩra wĩ elder wa kanitha rĩkũ? Kahawa West Baptist Church. No njigua Baptist ithiaga itonga. Ũiguaga nau. Na ndagĩtarĩ Macharia mũrata wakwa akorwo harĩa Ridgeways Road. Rĩu rĩ nĩũĩ Baptist Church nĩguo kanitha ũrĩa mũnene mũno America. Kwoimwo kũrĩa Europe rĩ andũ mathiĩ America rĩ Baptist nĩyo nene kũu. Na nĩ matũreheire ti gwa itonga, reke ngwĩre nĩ gwa itonga na athĩni na marĩgĩtarĩ na mawakiri na mama mboga. Okay. Eni. Thank you, thank you. Ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ healthcare ya bũrũri no akĩigua akoretwo a pharmacist, is it? Ndagĩtarĩ koguo nĩ pharmacology. Pharmacist and pharmacology, pharmacognosy. Kũrĩ hĩndĩ warĩ KEMSA. Nĩ robot rakuoya. Ndarĩ KEMSA, ndĩ director. Organization citiganĩte cia ndawa. Ndĩ director, yes. Na by the way, iganda ciothe cia ndawa Kenya. Dr. Chris Mũrũngarũ mwathomaga nake? Dr. Chris Mũrũngarũ nĩ my senior. Nĩ senior colleague. Nĩo a mbere yes gũthoma pharmacy thĩinĩ wa University of Nairobi. Yambĩrĩirio 1974. Okay. Na nĩ arĩ wa kĩrathi kĩu kĩa mbere. Na kuma 1974 nginya 2024 ĩyo nĩ mĩaka 50. Nĩ nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ĩtano. He kaũndũ ndĩrerirwo ndũĩ twaugire nĩ tũkũgeria ona ithuĩ tũgekaga ũtuĩria makĩria rĩu toguo ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ pharmacist wa mbere kũ graduate kũrĩa tũkarau nĩ mĩaka 50 rĩu gũkũ na nĩ ũhoro mũnene mũno. No rĩu tondũ icio nĩ njũĩ nĩ tũrĩrora ithaa rĩrĩa rĩa kerĩ, ona ũndũ ũmwe wa kuga ona ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wakorwo ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ cianyu ihana atĩa, nĩnjũĩ no mũkorwo mũgĩtwandĩkĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra, ndĩraruta wĩra, health seeking behavior itũ ĩhana atĩa harĩ maũndũ matiganĩte mũthenya ũyũ wa Health Thursday. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, health seeking behavior ya andũ aitũ rĩ, ĩrĩ ĩracenjia? Ĩrĩ mũndũ tũkwenda kũra status. Yes. He mũthuri wanjĩrire atĩ mũratawe akaigua kaũndũ, agetwara na ngari thibitarĩ ici nene, one thing to another, na agakua. Oire ngari, kumbe mũkiha nĩ ũreyohete, angĩkorwo na clot. Health seeking behavior ya andũ aitũ ĩhana atĩa? Nĩ kĩũria kĩega mũno, njamba ya wĩra, na ngĩcokie ngatho nĩ gũtwĩta o rĩngĩ. Na tuge atĩrĩrĩ, nĩ ĩracenjia. Ũrĩa andũ marathiĩ gũcaria ũrigitani nĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũcenjetie na nĩ ũracenjia, na nĩ ũracenjia na njĩra igĩrĩ. Na man kũrĩ andũ rĩu metĩkĩrĩte atĩ nĩ makaba gũthiĩ thibitarĩ ũtarĩ mũrwaru, thiĩ ũcekwo tene. Gũcererwo ti kuga mũrimũ nĩ ũgũthira, na mũrimũ ona ĩno, tondũ tũkĩigua cancer, ũkaigua mũndũ adiagnosed na cancer, kĩũria kĩa mbere andũ moragia ũrĩa ũngĩ, ĩ stage K? Ona mĩrimũ ĩno ya cukari, mĩrimũ ya pressure, mĩrimũ yothe ũrona gũkũ nĩ ĩrĩ stages, na ũgĩthiĩ tene stages ya mbere ĩkoragwo kĩndũ twĩtaga prognosis, kana ũrĩa ũkũhona narua nĩ gũkoragwo gwĩ kwega gũkĩra gũcererwo. Now kũrĩ andũ nao maretĩkia aca, ti gũthiĩ thibitarĩ for some reason, magagĩthiĩ njĩra ĩrĩa mekwenda. Na kũrĩ angĩ nao matarĩ maragĩa na ũmenyeku wa kũmenya atĩ pharmacy rĩ ũgĩraga ndawa. Kũrĩ andũ metĩkĩtie gũthiĩ kũgũra ndawa, na gũthiĩ kũgũra ndawa rĩ nĩ ũgwati, especially ũtambĩte kuonwo nĩ ndĩgĩtarĩ, ũtambĩte kuonwo even health center ĩyo ĩ hau hanyu, wĩkwo consultation ĩyo ĩ hau nĩguo ndĩgĩtarĩ akorwo akĩmenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩho. So ũra realize kũrĩ andũ o metĩkĩtie kũgĩra ndawa, kũrĩ andũ matathiaga thibitarĩ, kũrĩ andũ nao magĩthiaga wa, alternative medicine, na kũrĩ andũ marathiĩ thibitarĩ. But what we need to tell them nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ goro na gĩtirĩ kĩndũ kĩ ũgwati ta ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ, the best thing na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo regularly, o ta ũrĩa ngari ĩcenjagio wũiro, o ta ũrĩa ngari yongagĩrĩrwo mĩrukĩ, na ti gũkwama ĩkwamĩte ona yuma barabara nĩ mũndũ eciria ingĩrĩ acekerwo. Ona ithuĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ niĩ njugaga na njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the law of average. Na law of average rĩ yugaga angĩkorwo ngari yaku ĩthiaga gũcenjio ũiro regularly, nĩ ĩroragwo maĩ regularly, nĩ ĩkagwo maũndũ mothe regularly rĩ, yes, nĩ ũrathiĩ ũkahũthĩra tũbeca tũnini, no nĩ ũkũhũthĩra kahinda karaihu. No ũngiuga niĩ nĩ ngathiĩ gũcenjia rĩrĩa ĩkarehe thĩna, hatirĩ thĩna, nawe ũgathiĩ ũtige injini kũu, ũgathiĩ ũtige magũrũ kũu. Injini no ũkire. Ĩĩ, nĩ no ũkire. The same thing ona mwĩrĩ witũ, okorwo ndũcekagwo na thekaga ũkĩona andũ maka Na Adam ndio Ĩĩ, being wrong nĩ we nĩ ũkwenda no hĩtũkĩtie na mweri ũmwe. Nĩ nĩ tũkwaria icio. Ĩĩ, no nĩ kĩrĩa, no rĩu kĩrĩa Nĩ wega tũkĩyandagĩrĩra ona. Nĩ wega. Nĩ you do that when at least mũnyaka waku nĩ ũcekagwo regularly. What really happens nĩ atĩ akorwo njugua andũ makiuga niĩ ndirwaraga, nũ ũtarwaraga? Hihi to gĩkorirwo By the way, marigitari nĩ mũrwaraga? Gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga, everybody, gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga. Na we wĩtĩkĩtie ndũrwaraga, reke rĩrĩa ũgathiĩ thibitarĩ nĩ ũgetĩkia ũrarĩ mũrwaru. Nĩ andũ mathiĩ maikare magĩcekagwo, magĩcekagwo, magĩcekagwo regularly, nĩguo na cost of ya health care harĩ thirikari na harĩ mĩciĩ rĩ ĩnyihanyihe, ĩtige gũkorwo ĩkĩhaica. Irathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, ngokĩra ngenogora ũrĩa mũndũ enogoraga akaigua arĩte indo ciake, ngagĩa na kĩbũng'a aho gakere gacukwĩmbĩ. Ũcio nĩ mũrimũ? Ti mũrimũ, ũngĩ happen rĩmwe no thire, nĩ normal. Gĩbũng'a kana muscle pull rĩ nĩ igĩaga, na rĩngĩ igĩaga tondũ number one hahota gũkorwo nĩ harĩ na strain ya muscle ĩyo ĩ hau, kana irritation ya nerve, rĩngĩ nĩ ũcionaga tana gũkũ mũgongo, kana rĩngĩ ona gũkorwo hena mũndũ ũcio nĩ akoretwo rĩngĩ wĩ very active. Ũngĩkorwo wĩ very active, muscle-inĩ citũ nĩ ciambatagĩra kĩndũ twĩtaga lactic acid. Na lactic acid, tondũ oxygen ĩngĩ supply ndĩramitwo ũrĩa ĩrendekana rĩ, nĩ yũkaga, na nĩkĩo wonaga athaki a mamũbira, rĩngĩ mũndũ athaka ndagĩka 90 ũkona nĩ anjia kũgĩa gũkũria ikiha ti gwĩtua maretua kana ũkona rĩngĩ makĩnyua magĩthaka kũu no maĩ maraheo makunde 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 nĩ kũrigĩrĩria ikiha icio. Ndagĩtarĩ Moses, ũkoretwo thĩinĩ wa pharmaceutical industry kuma hĩndĩ ĩyo nginya mĩaka 50 rĩ, ũhoro wa ndawa nĩ ũivũvĩte kana status ya ona ũhoro wĩgiĩ ndawa? Ta rĩu ndĩragia na mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩ no ũthiĩ ũgũre antibiotic no ũkore nĩ coka nĩwona ici iringagio tũtigũtiga tũkĩcigĩtwa those brand tũkagũra atĩ bacteria itiraigua tondũ atĩ ndawa ĩyo rĩ ĩna coka atĩ nĩ coka. Rĩu gũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũhotete gũkorwo mwĩkĩrĩte mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire Pharmacy and Poisons Board atĩ ndawa ĩrĩa yothe ingĩgũra ta rĩu haha rĩ hena pharmacy cia haha atĩ ona ĩngĩkorwo nĩ ndagũra rĩ nĩ ngũgũra ndawa njega tondũ ndawa iria cirĩ thĩinĩ wa market nĩ ndawa njega? Nĩ wega, ke njuge atĩrĩrĩ, o nyongerera hanini haha ndagĩtarĩ oiga health seeking behavior ya Kenyans rĩ ti njega ũrĩa yagĩrĩirwo. Na nĩkĩo ũkwambĩrĩria na kuga mũndũ etwarithia athiĩ akaigua karaigua wega. Rĩu mũndũ ũcio rĩ korwo nĩ aceketwo maybe mwaka ũmwe mĩthiru kana mĩaka ĩrĩ rĩ, kaũndũ kau gatanakinya nĩ kangĩekire atĩa, nĩ kangĩonirwo na agitĩrwo. No rĩu health seeking behavior yagĩte kwagĩra tondũ nderitũ mbia nĩ ithiĩte ciagĩte, mĩhuko ya andũ ndĩrĩ na mbia, andũ nĩ mathĩnĩte. Na thĩinĩ wa health Kenya tũkĩaria ũhoro wa health care financing kana kũrĩha, andũ aingĩ marutaga mbeca mũhuko, na rĩu mũndũ nĩgetha arute mbeca mũhuko nĩgetha athiĩ akarorwo rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ. Middle class nĩ ĩthiĩte ĩhinyĩrĩirio, ĩthiĩte ĩnyihĩte, na nĩo manyitagĩrĩra andũ arĩa me harĩa thĩ. Rĩu maga mbia rĩ, rĩu nĩ wamenya andũ metagĩrĩra nginya marware, rĩngĩ mũndũ agagĩkora ũhoro nĩ wagĩthire mũno, nĩkĩo na cancer ĩragia andũ mũno tondũ mũndũ arathiĩ arateng'era rĩrĩa gũtukire. Rĩu ningĩ tũkĩrora andũ aingĩ mũndũ aigua ta ataraigua wega nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca, number 1. Number 2, nĩ ũndũ wa gũkorwo public health system ĩ thibitarĩ cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ, andũ mathiĩ marakora ona rĩngĩ health care worker maikarĩte o ũguo tondũ rĩngĩ matirĩ na ndawa, matirĩ na indo cia wĩra. Rĩu nĩ wamenya discouragement ĩyo, rĩu we ndũkiuma mũrwaru mũno ĩ, ũgakĩona acio arwaru mũno rĩ, reke mambe marorwo. Koguo health seeking behavior korwo nĩ twagereire gacĩra karĩa twambĩrĩirio nĩ Mwai wa Kibaki, Vision 2030, tũtuĩke middle income country, health care ya Kenyans ĩngĩrathiĩ yongerereke. No, but as we speak today, andũ mena mathĩna maingĩ mũno, rĩmwe mũndũ aragwa atekwĩharĩria. Tũkĩaria ũhoro wa evolve development ya ũhoro wa ndawa rĩ, 50 years ago na rĩu rĩ, wa mbere University of Nairobi nĩyo yambĩrĩirie School of Pharmacy 1974. Mbere ĩyo rĩ, arĩa mathomete pharmacy mathomeire UK abroad na makĩrĩ o kuo, na nĩo amwe makĩambĩrĩirie gũthomithia koguo ĩ tondũ arutwo nĩgetha makorwo ho no nginya gũkorwo na arimũ. Na koguo nĩ tũkoretwo na andũ marakiuma amwe magathiĩ industry gũthondeka ndawa. Tũngĩrora status ya ũthondeki wa ndawa Kenya, tukirora thĩinĩ wa COMESA region, COMESA region Kenya nĩ namba ici igĩrĩ, Egypt namba 1, Kenya namba 2 thĩinĩ wa COMESA region ũhoro wa gũthondeka ndawa. Na mbere ũhoro ũcio warĩ no hĩndĩ sector, niĩ ngĩingĩra sector ĩno ya pharmacy, ũhoro wa ũthondeki wa ndawa, ũhoro wa distribution ya ndawa, ũhoro wa community pharmacy, ahĩndĩ nĩo marĩ aingĩ, ũmũthĩ nĩ anini, andũ airũ nĩ mathomete. Rĩu koguo ndawa rĩu nĩ cionekaga kũndũ guothe, kana nĩ Lamu Gũtirĩ ndawa ũtangĩona tondũ distribution system nĩ yakũrire both thĩinĩ wa public sector. Tũngĩrora public sector rĩ, of course nĩ gũkĩrĩ na KEMSA, nĩwe ĩkĩgũragĩra thibitarĩ cia public ndawa. Twathiĩ thibitarĩ cia mĩceni rĩ, kwĩna organization ĩtagwo Meds na nĩ distributor ndawa. Then thĩinĩ wa private, koguo sector ĩyo nĩ ĩkũrĩte. Thĩna ũrĩa ũkĩte, na nĩ thĩna mũnene Kenya na Africa na developing countries, nĩ kwaga andũ, players kwaga kũgĩa na kĩndũ twĩtaga ethics. Ta rĩu niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, niĩ ũrĩa ndathomire nĩ atĩ angĩkorwo nĩ niĩ mwene pharmacy, pharmacist nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩra nĩgetha, tondũ nĩ arakĩmenya ndawa ici. Rĩu ũhoro ũcio wathire ũkona atĩ maybe only 20% ya pharmacy iria ciĩ kũrĩa streets-inĩ, ĩ kũrĩa community-inĩ, kũrĩa mataũni-inĩ, only 20% ũngĩkora mũndũ mũthomu pharmacist kana pharmaceutical technologist. Icio ingĩ, mũndũ ekĩra kabuti rĩ, etagwo ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Kenya, by the way, ũrothiĩ South Africa kana ũthiĩ Australia, ũthiĩ hau chemist-inĩ gwĩtia antibiotic, ndũngĩenderio tondũ nĩ illegal. Na antibiotics ciagĩrĩirwo nĩ kũheo mũrwaru wonete ndagĩtarĩ ta ũyũ, akamũthima, akona ekũbatara kũnyua antibiotic ĩno, akamwandĩkĩra, agathiĩ pharmacy akaheo ndawa. Na wona antibiotic ciaga kũhũthĩrwo wega, tondũ itikoretwo ikĩhũthĩrwo wega, andũ mathiaga akoiga ndĩrenda amoxil, ndĩrenda, akenderio, tondũ andũ arĩa marendia rĩ o nĩ traders. So twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ na today, kĩndũ twĩtaga multi drug resistant strains. Ũguo nĩ kuga germs iria ingĩahotirwo nĩ antibiotic ithiĩte nĩ ũndũ wa kũheo dosi itagĩrĩire, nĩ ũndũ wa kũgĩa na kĩndũ twĩtaga indiscriminate use, ĩ nginya kũndũ ũtekũbataraga kũhũthĩra. Rĩu germs icio igatuĩka resistant such that mũrimũ tũngĩathondeka na antibiotic simple, rĩu tũrabocwo kũhũthĩra antibiotic ĩna goro. Na rĩu wĩra ũcio nĩ mũnene, na of course Pharmacy and Poisons Board ĩkuo na ũhoro ũcio ndĩtĩkagĩria. No rĩu rĩ, nĩ wamenya tũkoretwo tũkĩrũa thĩinĩ wa Kenya tũgĩe na kĩndũ twĩtaga rule of law. Rule of law nĩ nginya kũhũthĩra principles iria ingĩteithia andũ. So ndawa iria ũngĩona Kenya nocio ũngĩona America, nocio ũngĩona England. Koguo nĩ tukuge atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene, tondũ gũtirĩ ndawa ĩ America ũtangĩmĩona ke Na Kenya. tũrathondekera citũ ithuĩ. Na nĩ tũrathondeka icio citigĩtagwo generics. Tondũ ndawa ĩngĩkorwo nĩ yathondekirwo nĩ innovator, mũndũ ũrĩa wĩtagwo innovator, yahũthĩrwo kahinda ta ka mĩaka 10 kana 20, nĩ ĩtuĩkaga no ũthondeke na licenses. No reke still he njuge ũhoro wa regulation, Pharmacy and Poisons Board, nĩgetha ũhote kwendia ndawa Kenya, kana ũrathondekera gũkũ kana ũrarehe kuma nja, watho ugĩte nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ Pharmacy and Poisons Board, mamĩrore, mamĩhĩtũkie, ũheo kĩndũ gĩtagwo registration nĩgetha ũhote kũmĩthondeka. Noguo nĩ gũthiaga na mbere. No andũ nĩ makĩoire mĩkato, tondũ andũ nĩ mendire mbeca gũkĩra kwĩyenda, njuge makĩenda mbeca gũkĩra kwĩyenda. So no njuge kũrĩ ona wĩra mũnene Pharmacy and Poisons Board yagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ kũ protect Kenya, tondũ rĩu we Nderitu wathiĩ harĩa pharmacy rĩu, ndũĩ, ndũmenya kana ndawa ĩyo ũrenderio yũkĩte kĩmagendo. Icio ciĩtagwo counterfeits. Nĩcio ciĩtagwo parallel drugs. Counterfeits. Kwĩna counterfeits. Counterfeit rĩ, nĩ kĩndũ kĩroiga niĩ ndĩ aspirin, no rĩrĩ Ũngĩrora ndawa ĩyo ũmĩtware laboratory ndũkuona aspirin ha hau, no ĩhana ta kĩ, ta aspirin. Rĩu we ũkĩgũra rĩ, ũreciria nĩ kĩ, nĩ aspirin. O no ũrendia rĩ, tondũ we no kwendia arendia rĩ, no rĩrĩa kwĩna regulation iria ciagĩrĩire, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo license ya kũ-import ndawa, na license ĩyo no nginya ĩ-approve nĩ Pharmacy and Poisons Board. Arehe rĩ, kũrĩa aigĩte rĩ, premises ĩyo nĩ ndore atĩ ĩna condition iria ciagĩrĩire cia kũiga ndawa ĩyo, tondũ gũkĩrĩ ndawa cigagwo fridge na ingĩ cigagwo shelf-inĩ, nĩ kũrĩ iria cigagwo ihingĩrĩtwo ithandũkũ. For example, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga dangerous drugs iria itũmaga andũ manyua mũno magatuĩka addicted, eh? Ciagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka regulated. Rĩu we warehe rĩ, na haha hena distributor rĩ, ũyũ angĩkorwo nĩ license rĩ, rĩu ũkĩgũra rĩ, ndũragũra kwĩ mũndũ ũrĩa genuine akũrehere, ũcoke ũtwarĩre pharmacy kana thibitarĩ, we wĩ licensed, ũyũ nĩ license. Rĩu ndawa icio ciũkĩte ũguo rĩ, chain ĩyo rĩ nĩ ũĩkaine, na we mwendia wa community pharmacy ndũkũbatara gũtinda ũkiuga ĩtwarwo laboratory tondũ wa njĩra ĩrĩa ĩgerete. No rĩu nĩ kwagĩire cia mĩkato imwe ciũkaga in the name kana na rĩtwa rĩa kĩndũ twĩtaga parallel importation, no rĩmwe igakorwo nĩ ndawa ciathire igĩthira hinya ĩ mabũrũri ma nakũu nja mamwe, tondũ nĩ gwakĩgĩire mĩkora, ciathira hinya rĩ, igagĩthondekwo kaũndũ kangĩ. Mũndũ ũyũ tondũ nĩ arenda njĩra ya mũkato, akarehe akoiga na ĩretwo oro ta ĩno genuine, yoka rĩ, ndawa ĩyo rĩngĩ nĩ yathirire hinya, number one. Number two, no ĩkorwo ona ndĩathondeketwo ĩ ndawa, yathondeketwo nĩ mũndũ ũrenda ũkora, tondũ ũkora rĩ, ithuĩ mũtirĩ computer, computer rĩ, virus yumaga kũ ya computer? Kũrĩ mĩkora. Ithe ti mũndũ ũthondekaga? We ũgĩũka haha onake athiaga wĩra gũthondeka virus ya computer, na agacoka agathondeka antivirus ya kũdeal na kĩ. Koguo ũkora rĩ wĩ kũndũ guo. Rĩu kũrĩ andũ magĩthondekaga ndawa fake na makahota gũcingĩria, tondũ wa mũndũ ũyũ ũragũra rĩ, onake wĩra wake rĩ, wendo wake rĩ, ti athondeke andũ, wendo wake nĩ athondeke mbeca. Na hau nĩho thirikari yũkagĩra. Rĩu thirikari yaremwo nĩ wĩra wayo rĩ, ndawa ici nĩ nyingĩ mũno. Unfortunately, ndĩ thĩinĩ wa industry ya ndawa mĩaka mĩingĩ. Unfortunately, fake, ciĩtagwo fake medicine kana counterfeit medicine, nĩ nyingĩ mũno kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gitũ, nĩ nyingĩ mũno, tondũ ona kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gitũ nĩkuo andũ mendaga mũno shortcuts. Ona by the way, andũ aitũ nĩ mendete gũthondekithia ng'ombe gũkĩra ũrĩa o ene. O ene. Andũ aingĩ nĩ mendete ng'ombe ĩngĩrwara nĩ megwĩta veterinary na amĩthime na magũre ndawa. No na no njĩre andũ aitũ nĩ wega kwĩrora. Rĩu ndawa icio ciĩtagwo fake nĩ nyingĩ mũno, na mũndũ wa kawaida ndangĩmenya, pharmacist kana ona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũrendia ndangĩmenya. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩra ũcio nĩ Pharmacy and Poisons Board, na ona makĩgeragia rĩ, tondũ no marageria rĩ, ta rĩu nĩ njũĩ mena crackdown megwĩka mweri ũyũ gũkũ Kiambu rĩ, nĩ njũĩ ũguo, tondũ ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa sector ĩyo ĩ, mathiaga meka crackdown. Rĩu nĩ gwagĩthũkire, ona andũ nĩ makĩonagwo kando. Rĩu ũhoro wa kuona kando rĩ, tondũ corruption nĩ yathũkirie maũndũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ona aya nao marathiĩ gwĩka crackdown rĩ, ndũĩ no marona ũrĩa atongoria mareka. No marona rĩu corruption yaingĩrĩra hau rĩ, ithe andũ matigũkĩhakana nĩgetha matiganwo nao. No rĩu tondũ matiganwo nao rĩ, mũico wa ũhoro rĩ, nĩ ũracaba. So but Kenya nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene, twĩna iganda irathondeka ndawa gũkũ, na ithuĩ namba 2 thĩinĩ wa COMESA region, namba 2. Ndũngĩthiĩ kũnene ũtekuona gathibitarĩ, kana nĩ ka private kana nĩ ka nĩ ya mission, ndũngĩthiĩ kũnene ũtekuona pharmacy handũ ũngĩgũra ndawa. No ndĩkĩre andũ atĩrĩrĩ, Ũgĩthiĩ kũgũra ndawa onawe rĩ, hau ũgũraga ndawa rĩ, nĩ ũrĩ woiga nĩ ũkwenda kuona pharmacist. Wone pharmacist nĩgetha ũkĩmenye kana hau ũragũra rĩ ndawa rĩ, ũragũra ndawa genuine. Ndĩrona no uge ũguo consumer no oige atĩrĩrĩ, haha nĩho ndĩra pharmacist no he license yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ya ndagĩtarĩ ena license yake hau, na ena marũa ma medical practitioners and dentist board me hau me macurie, na ena permit ya county ĩrĩa rĩ, pharmacy ĩyo ũragũra nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya pharmacist no ĩha license yake. Na ũmenye atĩrĩrĩ, permit ya kũruta wĩra ũcio ĩheanĩtwo nĩ Pharmacy and Poison Board rĩ ĩha, nĩgetha rĩu rĩ ũkorwo wĩ confident atĩrĩrĩ atĩ ũragũra ndawa kwa mũndũ genuine, koguo ndawa ĩyo nĩ genuine. Consumer no egitĩre ũguo. Ĩni nĩnjũĩ tũgĩcoka nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra gatuka nĩ ta kũrakũngũĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ndawa thĩinĩ wa bũrũri thutha wa mĩaka ĩyo 50. Nĩnjũĩ no ũgũkorwo ũgĩtwĩra nĩ atĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Atĩ ndagĩtarĩ, atĩ kĩrĩma, ndaigua gweta kĩrĩma, ndauga anga kĩrĩma kĩna maũndũ maingĩ. Mũkiuga atĩ mũrĩma kũu nĩkuo atĩ mũranyua ndawa iria fake. Ona to icio ndagĩtarĩ, ona cia kũbanga ũciari, atĩ atumia a gũkũ kĩrĩma macigũgũtĩte, ona atĩ ona mũndũ arĩ na wa mũnyanya ũkarigwo wanyua cia gwĩka atĩa, ndarĩ na tondũ gũtirĩ hiti ĩtarĩ mũnyanya anyua nĩkĩ ikwĩro gũkũ atĩ maihũirie ũguo nĩ ikwĩro. Nĩ ikwĩro ndĩciũĩ, no ndigĩciũĩ ikwĩro ndĩciũĩ no plans. O nĩ icio. No mũndũ watheketie anjĩra atĩ ũngĩthiĩ handũ ũguo woe ta andũ 100 ta atumia rĩ, no ũhingũre no endie kĩrĩa no nyamũ ciendagio cuba, tondũ all of atĩ othe menacio, either kana wĩ kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ kana kĩ kana ũgakora atĩ ona market nene mũno nginya ndawa cia kũbanga ũciari gũkũ. O ũguo ndagĩtarĩ agweta atĩ andũ aitũ nĩ mendete njĩra cia mũkato mũno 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 mũno. No ũkarora atĩrĩrĩ, no mena interest mũno na maũndũ rĩngĩ ma tũhũ ta ma siasa, no maũndũ maku we mwene we mũndũ ta mũndũ rĩ, ũgakora matirekĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ kĩeha mũno, nĩ kĩeha mũno ũguo ndagĩtarĩ. Na twambe tuge on the better part nĩ atĩ ti test nyingĩ ũngĩthiĩ gwĩkwo America, ti test nyingĩ ũngĩthiĩ gwĩkwo South Africa kana kũ ikwaga bũrũri ũyũ, ona macini nyingĩ ona nginya PET scan rĩu twĩ nayo gũkũ. The problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ na o ũguo waiga andũ aitũ rĩ nĩ mendete gũthiĩ kũrenga karo, ũkaigua mũndũ ũcio ndararega gũthiĩ thibitarĩ tondũ ndarĩ mbeca, ndararega ona angĩgĩthiĩ health center na thirikari nĩ ĩkĩprovidĩte rĩ, nĩ egwĩka consultation akorwo nĩ ciringi icio kana o ũrĩa irĩ gĩcost. Now magakorwo marenda the cheaper way out. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ twambe tukiuge rĩu ta icio ndawa icio wakiuga ya family planning rĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikia ndawa ya family planning kanua atonetwo nĩ either nĩ nurse arĩa magĩtrainĩtwo tondũ nĩo makĩndiraga nacio mũno mũno mathibitarĩ-inĩ, clinician kana ndagĩtarĩ, no kaingĩ ndagĩtarĩ ĩkoragwo on the higher side. Na kaingĩ wakĩona ndagĩtarĩ kaingĩ onaga arĩa metagwo gynecologist, tondũ ndawa ici nĩ ciendaga gũcagũrwo. Ndawa ici nĩ kũrĩ ndawa ũngĩcagũra ĩkũhe stroke, nĩ kũrĩ ndawa ĩngĩcagũra ĩkũhe depression, nĩ kũrĩ ndawa ũngĩcagũra o ĩthũkĩre mwĩrĩ, ĩngĩhũre higo ona ĩni most ĩkũhũra higo tondũ nĩ ĩgũthũkia pressure. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya we wĩ mũtumia, tondũ nĩo makĩnyua ndawa ici nyingĩ cia family planning. Ndawa yaku ya family planning yona thiĩ hau dispensary uge wone ndagĩtarĩ akwerethere kana nurse akwerethere ũhoro wa family planning icio, tondũ mahĩtia maku no manjie hau. Gũtirĩ kĩndũ njiguaga kĩeha tangĩona mũndũ ũthiaga kũgĩra ndawa ciake kũrĩa agĩraga, no woka kĩndũ kĩa mbere ũrakora past medical history ya mbere ena pressure, ũkamũria nũ ũkũheaga family planning, nĩ kũgũra ngũraga handũ. Kana ũgakora mũndũ mũrwaru anagĩa clot thakame ya mĩkiha, na nĩ aranyua family planning. So it is very important. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nao andũ aya aitũ mendete rĩ, nĩ atĩ nĩ twatuire ndawa nĩ ta gũthiĩ kũgũra mũgate nduka-inĩ. We wĩ mũciari, na mũciari wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩwe protector, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ciana ciaku. Handũ ha ũthiĩ wambie ũcekerwo mwana tondũ nĩ agĩkorora nĩoka ahinganĩte nĩoka agĩkaga atĩa rĩ, ona ũgũtiga mwana mũciĩ. By the way, nĩ partner rĩngĩ ũtũmagwo akĩrwo kĩinũka tagerera hau ũgũrĩre ng'ania ndawa nĩ arwarire. Na kage karaumaga China atumia matũmanaga. Ĩĩ, Atĩ, gathoko. Ta njũkĩra na kabe gũkarĩa. Karĩa kaba mameragia kamwe mweri. Na Naingĩ nikĩo makĩthata. Na nikĩo ũrona the one of the rising cases iria iroka gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ atumia kwaga ciana, to rĩngĩ wathire ũkĩnyua ndawa ĩgĩthoga family planning, gũthoronja, gĩthoronjania homoni ciaku, na so ingĩgacoka raini nĩ ũgwĩtĩkia. Also ona rora P2 rĩ, emergency pill ndĩagĩrĩirwo nĩ kũ ĩyo ndawa ona Ũreta ĩgĩũka. address rĩrĩ. Rũciũ ĩtĩ Friday. Ĩĩ. Friday. Ĩĩ. Saturday. Ĩĩ. And Sunday. Ĩĩ. Pharmacy Monday. Rũcinĩ. Andũ makĩgũra emergency pills. Icio nĩ koge metaga P2, ona nĩ makoĩ, so nĩ ũgwati kanyamũ kau Emergency rĩ. pills nĩ ndũĩ ĩyo. Tondũ atĩ ona nĩ atũmĩrwo mũno nĩ ciana citũ. Ĩĩ. Na ona haha kĩrĩma gĩkĩ. Atĩ rĩngĩ nĩ mũgĩthire kũrĩa gũkĩina mũgithi na maũndũ marĩa mangĩ. Mwakĩnyitwo. Kũnyitwo nĩ kuga mũkĩnyitwo nĩ ngoma. Rĩu atĩ no ũrokerire P2. Na emergency pill actually. Na tũgakora atĩ ona nĩ aratũmĩra maita merĩ mweri. Tondũ noguo rĩngĩ megũkĩonana. Na atĩ nĩ ũrĩa gũtarĩtwo kũrĩa kĩrabu. Ah, ũguo ah. Gũtha gaka. Emergency pills. Atĩ ona nĩ ĩrahũthĩka mũno gũkũ kĩrĩma gĩkĩ. Na nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Emergency pill nĩ ndawa yokire na mũno mũno nĩ ya gũteithĩrĩria mũndũ rĩngĩ rape kana kana sexual abuse na maũndũ ta macio. Emergency pill Ya nĩ kweheria ndawa unwanted pregnancy. Unwanted pregnancy under control ya ndagĩtarĩ. Na emergency pill rĩ, nĩ mekwenda mamenye nĩ ũgwati, tondũ wahota gũkorwo ũgĩcinyua no ũgatũre ũnegenagia Ngai na wagire ciana, because kĩrĩa emergency pill ciĩkaga maũndũ merĩ. Emergency pill yaingĩra mwĩrĩ rĩ, yambaga ĩgathiĩ ĩkensure nĩ yahe mũtumia ũcio kĩndũ gĩtagwo hormonal shock. Hormonal shock nĩ kuga ĩgũkũgũtha ĩthoronjanie hormone ciaku, ndũngĩ ovulate, gũtirĩ ũndũ itumbĩ rĩu rĩngĩhota, hormones icio support itumbĩ rĩu rĩgĩe mwana. Ĩgacoka ĩgakiuga haya, okay, no gũkĩhappen ĩ hormone ici tondũ ndĩkĩrĩ 100% ĩ hagĩe na fertilization ya itumbĩ rĩrĩ, ũgũtũkora kũrĩa nda ya mũtumia, tũgũthiĩ twambũre nĩguo nago hena fertilization ĩ harĩa ĩnyitanire, itumbĩ nĩ rĩcemanirie na sperm rĩ, woka harĩa rĩgwĩthecerera rĩ, gũtirĩ. So wona weka ũguo rĩ, shock ĩno rĩ nĩ ĩtĩkaga kahinda kanene mũno, na andũ aya manjia kamũtugo gaka ga gũthiaga kũgĩra P2, kũgĩra P2. Na by the way, yonekanaga just by prescription, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuoyagwo ta mũgate kana matumbĩ na kũu barabara. Wona wathi wa mĩoya, yathũkagia hormones such that one, period ciaku nĩ ikwamba ithũke, ndũka ovulate. Na atumia nĩ mekwenda mamenye kuga nĩ wonaga period ciaku ti kuga atĩ we wĩ sawa. Wenda kwenda ndũrĩ bata ya. Wahota gũkorwo nĩ ũcionaga no ũkorwo ndũ ovulataga, tondũ tugaga mũtumia e cycle igĩrĩ ici wonaga cia mweri. Ĩno ĩgũthiĩ ĩthũkie the ovulatory, the ovarian cycle ĩ harĩa ovary-inĩ. So wahota gũkorwo nĩ ũrona period ciaku no ovary ndĩrarekia itumbĩ tondũ nĩ wanyuire P2. Wenda kũnjĩra no wone kahinda ka mweri na ndũra ovulate. Ĩ, no ndũgaciara, ndũkagĩa mwana, tondũ ũgĩaga kahinda ka mweri tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩroho ta kĩndũ gĩgwĩtwo nyũngũ ya mwana. O mweri nĩ ĩrĩgĩgĩrĩra nĩ kũgĩa nĩ gũkwagĩra. Atĩ nĩ ĩrĩraga. Nĩ ĩrĩraga. Rĩu period nĩ kũrĩra ĩrarĩra tondũ gũtina gĩthiĩ ũrĩa kwendaga. Mweke wa kuhanda. Wa kuhanda, tondũ yũmbĩtwo kĩu nĩ kĩega. ĩrere. Ĩĩ. So rĩu angĩkorwo mũtumia ũyũ rĩ, one, number one, angĩkorwo ndarĩ na hormones ciake itirĩ lined atĩ nĩ ekũhota kũririci itumbĩ o mweri rĩa dominant ovum ĩgĩthiĩ ĩgabataraizwo rĩ, na nĩguo tuga nĩ ekũhota kũovulate rĩ, then mũtumia ũyũ ona one period ndarĩ hĩndĩ akahota gwĩka atĩa. In a normal woman, harĩ mwaka aovulataga kĩndũ mĩeri 9, na nĩkĩo ũiguaga manjia gũcaria mwana ti aingĩ monaga mweri wa mbere, nĩ megũthiĩ mĩeri 2, nĩ megũthiĩ 3, na ithuĩ tũtituĩkaga concerned unless nĩ anina mwaka. Ũbathe mũtumia rĩ akĩovulate nĩ amenyaga. Nĩ mamenyaga. Atumia makĩovulate nĩ mamenyaga, na kaingĩ mamenyaga na maũndũ maya. One, atumia aingĩ nĩ magĩaga na kĩndũ twĩtaga mid cycle pain mwena ũrĩa ũra ovulate, tondũ itumbĩ o ovary ĩkĩovulataga cycle yayo nĩ aiguaga karuo. Wahota kũigua akiuga nĩ thikũ ya 14 ũguo rĩrĩa ndanjia kũovulate nĩ ndiguaga karuo, no a spot gathakame kanini, nĩ akoragwo temperature yake nĩ yongerereka. Na kaingĩ nĩ makoragwo makĩgĩa kĩndũ twĩtaga sexual arousal, makĩenda kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ matheũkaga. Na mũtumia oha nda o ũguo rĩ, mwĩrĩ nĩ ũtheũkaga. Tuonaga mũndũ ũcio nĩ anyoroka, nĩ anyoroka. Ĩĩ, to hormones nĩ ciacenjia. Na so nĩ mamenyaga aingĩ nĩ megũkwĩra. Kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ, nĩ atĩ angĩkorwo ndũrĩ cycles regular, period ciaku itiũkaga after every 28 whatever days, yũkaga 30 days. Ciĩtagwo irregular. Irregular icio rĩ, kaingĩ nĩ ũkũremwo kũmenya ũra ovulate ha, na wage nyamũ twĩtaga safe days. Reke ngũrie kĩũria kĩa haha. Atĩ mũtumia angĩkorwo ena irregular periods, aikare gatagatĩ-inĩ ka arũme, nĩ ituĩkaga regular? Ng'ano icio ũrutaga kũ? Atĩ arũme nĩ mastabilizaga women? Aca, matistabilizaga, aca, gũtikia. Ndirĩ ndaigua ũguo. Nĩ kwenda atĩ sitting arrangement, well, research handũ hau, ici nĩ ng'ano iria tũgĩcemanagia nacio na kũndũ gũkũ. Ĩndĩ twenda kuga ũhoro wĩgiĩ rĩu, ndagĩtarĩ, ndatwarire mũndũ warũgamaga gĩtĩ kĩa mbunge, na ti rĩu, nĩ tene, constituency, na ndigũtinda ngĩmĩgweta nĩguo ndirenda ndikwenda kũma stereotype. Rĩu rĩ, yarĩ medical camp, tondũ tũracokia kiugo gĩkĩ na mũno twenda kwarĩria kĩrĩma ĩtĩkio ĩtĩkio twaria na Gĩkũyũ haha. Twathiĩ rĩ, akĩrĩ na advance team yake ya rĩu marĩgĩtarĩ kĩ dentist and all that, clinical officers na ndawa na makambuni na kĩ magĩthiĩte medical camp. Rĩu rĩ, harĩa twathire rĩ, tũgĩkorerera mũndũ warĩ ho, warĩ mũkũrinũ, ndirĩ ndariganĩrwo. Tondũ nĩ gwakũranagwo, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo tekinoronjĩ ndĩragĩkinyĩte wega ya tondũ magego thikũ ici ndĩrerwo matirakũrwo thikũ ici, tiguo? Tiga hihi rĩa thanda rĩa na harĩa mũico. Mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ndũĩ rĩu ũgakĩona we ena kĩng'ũru, no ena magego. Akauga atĩrĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, konya rĩrĩ." Aya, rĩu rĩgakonywo. Akiya akauga ona rĩrĩ rĩgakonywo, ona rĩrĩ. Ngwĩciria akonyirwo hĩndĩ ĩyo hena bucket ciĩ hau. Ndakorire bucket ta igĩrĩ, no iria cia rita 20 ciaihũre magego ũguo, gũkonywo, gũkonywo, gũkonywo. Mũthuri ũcio ngĩũria, mũndũ warũgama gĩtĩ kĩa mbunge, mũrata wake, mũria nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũcio akonywo, akĩnjĩra ĩni tondũ rĩrĩ, angĩkorwo gũthiĩ harĩa nĩ ciringi 300 rĩ, we aratara gatagatĩ-inĩ ka kũũmĩrĩria ruo rwa igego na gũkonywo haha rĩ, rĩu kaba aigue ruo ruothe, no nĩ asafe atĩ gũthiĩ ciringi icio 300. Ndagĩtarĩ Mwangi, andũ aitũ makinyĩte hau? Makinyĩte hau. Na by the way, gũtirĩ dentist ũthomete university agatuĩka dentist ũngĩgũkũra igego ũguo, tondũ rĩu gĩthomo kĩa health ũrĩa tũthomaga nĩ gũthaitĩra mũndũ. Akorwo nĩ ritho nĩ rĩambĩrĩria kwaga kuona, nĩ kũmenya ũrĩa tũngĩkũhe macicio, kana kũmenya ũrĩa, akorwo nĩ igego, kũmenya ũrĩa tũngĩrĩ preserve. No rĩu rĩ, ndũĩ nĩ wambĩrĩirie na kiugo na nĩ ngwĩrire ndĩmũhunjia. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga ũmenyo. Tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ akũrwo magego ũguo rĩ, rĩu na magego macio korwo nĩ marorwo wega nĩ mangĩaikaranga na ahote kũrĩaga kanyama rĩ. No rĩu tondũ health care system itũ yatuĩkire atĩ onakorwo kwĩna kĩndũ kĩretwo SHA, kĩretwo SHA na SHIF. Ndũĩ Kũnjĩra kana nĩ iraruta wega. Universal health care yagĩrĩirwo nĩ kũ guarantee mũndũ ta ũcio ndagakũrwo magego ũguo kinyama ũguo akũrirwo. Ndwate augaga akũrwo tondũ rĩrĩ, atĩ nĩ mamũrĩaga, rĩu we arenda meherio atige kũrĩagwo nĩ magego. Rĩu rĩ, nĩ solution aretha na nĩ onire na nĩ njega. Niĩ ndiroiga Na nĩ to ekire kwatwaritwo ũũru. medical camp. Ndiroiga nĩ ekirwo ũũ, nĩ ekire ũru, tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ ruo rũthĩnagia mũndũ mũno ta ruo rwa igego. By the way, ruo rwa igego nĩ demonic. Ruo rwa igego No ti Nĩkĩrĩ tondũ wa nerve? No ti rũnene mũno ta rwa cancer kengwĩre. Okay. So korwo health care system itũ nĩ yuma njega rĩ, ono andũ twathondeka medical camp mokaga aingĩ, magoka aingĩ, magoka aingĩ, magoka aingĩ, tondũ nĩ moĩ mekuonwo nĩ ndagĩtarĩ matekũrĩhio kĩndũ tũhũ, mekũheo ndawa matekũrĩhio kĩndũ, koguo nĩ mokaga. Na gũka kũu mokaga rĩ, nĩ sign ya kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoragwo mena bata na kũrorwo, no tondũ thibitarĩ iria ciĩkuo gũkinyĩra kuona ndagĩtarĩ nĩ ũhoro mũritũ. By the way, andũ aitũ, andũ aingĩ makuaga matarĩ mona ndagĩtarĩ. Ĩ ndagĩtarĩ ta ũyũ wa biũ, andũ aingĩ makuaga matarĩ mona ndagĩtarĩ, mathondekagĩrwo gũkũ. Niĩ ona niĩ ndĩ kahĩĩ nĩ ndirikanaga, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwagĩkũranagwo magego, he handũ twathiaga ũgagĩthiĩ gũgĩkũrwo igego. Andũ arĩa makũranaga magego ona metagwo no mohaga ironda, mahũthagĩra buraithi, nĩwanyita. No rĩu rĩ, na ndwĩgandio, na ndwĩgandio. No rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ njuge ũhoro wa universal health care. But is it functioning? Tiga ũratwarithio kiundutho, ĩtondũ nĩ ũratwarithio kiundutho. Universal health care na ti agenda ya Kenya, nĩ agenda ya World Health Organization. Agenda ĩyo ĩngĩtwarithio wega, nĩ tũkũhota kũhe andũ aitũ ease kana ũndũ mangĩkinyĩra ũrigitani. Okay. Na universal health care to kuga atĩ ũrĩhe SHA, tondũ ona wakĩrĩha SHA rĩ, kũrĩa thibitarĩ-inĩ gũtirĩ na marĩgĩtarĩ rĩ, ĩ tondũ matirakĩandĩkwo. Kũrĩa thibitarĩ-inĩ gũtirĩ na nurses, nĩ nurses aigana rĩu maretherwo wĩra na kũrĩa nja ya bũrũri, na tũtikinyĩtie aiganu arĩa mangĩrora population itũ. Kũrĩa thibitarĩ-inĩ gũtirĩ na laboratory iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ĩ ũtanathiĩ kũgũra ndawa, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ndagĩtarĩ atekũmenya nĩkĩ arathondeka. Andũ aingĩ moĩ atĩ ũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ ũkamwĩra agakwandĩkĩra ũgathiĩ. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ harĩa hetagwo evidence based medicine, atĩ ũtanaheo ndawa, ona ndagĩtarĩ no akũhe ndawa ya kwamba kũhoreria kaũndũ kau, no nĩ ambĩte akoya thakame yaku, kana akoya mathugumo, kana akoya kĩoro, tondũ nĩ wagĩũka na wĩna kaũndũ rĩ, kamba akoya icio, nĩ kwamba gũkũhe kanyamũ ga gũkũhoreria, laboratory ĩkĩruta kĩ wĩra, nĩgetha rĩrĩa gũkũhe ndawa, kũhe ndawa kũringana na results. Kana kwarĩa makũhe referral evidence. Na nĩkĩo ona system cia ũrigitani generally, ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ kuona mũrwaru, amũthime, amenye arwarĩte kũ, etie sample atware lab, oige thiĩ ũhũrwo mbica, andĩke prescription ĩthiĩ kũrĩ pharmacist. Tondũ ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ arakuona na agakũhe ndawa rĩ, rĩu nĩ arĩririkana nĩ irĩkũ ciĩ kabati. No irĩkũ ciĩ kabati, no akwandĩkĩre kũringana na iria ciĩ kabati. Ĩni kũringana na iria ciĩ kabati, ĩtigagĩthire na itikore mbia, itikore. So rĩu koguo progress ya healthcare system nĩ tũrakinyũkĩtie makinya, nĩ tũkinyũkĩtie, ndingiuga thibitarĩ nĩ nyingĩ, marĩgĩtarĩ nĩ aingĩ, no he mĩaka rĩu twambĩte kũrũgama. Mĩaka rĩu hakuhĩ ta 10, healthcare system itũ ĩhana ta ĩrũgamĩte, ndĩrathiĩ na mbere, in fact nĩracokacoka na thutha, tondũ rĩrĩ ĩracoka nĩ ũndũ wa SHA kana nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩ rĩu rĩ, ndũĩ andũ nĩ mararĩhaga NHIF tene, onakorwo no yakĩrĩ na tũmaũndũ rĩ, ndũĩ ona mũndũ wa harĩa mama mboga nĩ ararĩhaga ciringi 500, na wona arwara athiĩ thibitarĩ nĩ ekuonwo nĩ ekuonwo na thibitarĩ ĩyo yatũma mbiru ĩkarĩhwo. Rĩu rĩ harĩa tũrĩ rĩ ĩno ĩho rĩ nĩ ĩrageria no ĩrathiĩ ĩimprovĩte o ũrĩa kũrathiĩ no ĩrathiĩ ĩimprovĩte no nĩ kwenda rorwo mũno tondũ hihi mbia iria nyingĩ rĩ itirathiĩ gũthondeka arwaru kana gũthondeka thibitarĩ ĩ iria nyingĩ na ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthiĩ kũu iria nyingĩ nĩ iria irona mahoro. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũngĩrora health care maita merĩ kũrĩ na public na private, thibitarĩ cia public na private. Do you know thibitarĩ cia public ithondekete 51% ya thibitarĩ cia Kenya? Do you know 49% nĩ private? Na icio private rĩ ndũyona cia mĩceni nĩ private mĩceni ici makanitha ĩni makanitha nĩwona ĩgayanĩte gatagatĩ. Rĩu ona njugaga minister wa health rĩ na rĩmwe nĩ tuonaga agĩta atĩ health conference summit ya public rĩ ndagĩta 50% nacio cia private rĩ kana nĩ cia mĩceni kana nĩ cia mũndũ kĩũmbe tondũ services ciao nĩ ikoragwo ciĩ igũrũ hanini. Okay. Nginya mũndũ ũrĩa mũthĩni wa mũico wĩ kĩbĩra research yugĩte atĩ arwara hambere gũthiĩ ti harĩa ha public ambaga gũthiĩ either gakiriniki ka nurse wĩ hau akarĩha kanyamũ kanini kana agathiĩ ga chemist akagũra tũtawa. Mũthĩni wa mũico health seeking behavior kwa mbere gũthiĩ nĩ kwa private. Rĩu arũmangĩrĩra ũguo rĩrĩa mũrimũ onaga nĩ ũreha mũno rĩ rĩu nĩguo ethagĩrĩra gwake kwa public tondũ nakuo kwa public ũgĩkona service ũgũikara hau gĩtĩ-inĩ ũikare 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 nginya ona ũgũturagwo nĩ igego rĩ uge nĩ rĩru rĩa mbere rĩrutwo. So universal health care na ta rĩu tondũ nĩ tũragĩire na PS wa health ndagĩtarĩ ũkoretwo akĩagitate maũndũ ma health rĩu tondũ Dr. Oruga nĩ aragĩtuĩkire PS nĩ tũkũhoya atĩrĩrĩ atĩ hihi nĩ egũgĩthikĩrĩrio ĩ na kũrĩa bunge nakuo nĩ kũrĩ health committee ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Nyikara warĩ director of medical services na akoragwo e thĩinĩ wa Kenya Medical Association nĩwe chairman wa health committee rĩu kũrĩa bunge. Maũndũ macio mangĩthiĩ ũguo manyitane nake Karũri ũrĩa wĩ harĩa igũrũ atige kuga nĩwe maũndũ mothe ona akorwo na PhD athomete PhD ya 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 nĩ yake nĩ ya botany kana nĩ yake areke andũ aya rĩu mena health tugerie ku improve universal health care ona ũratuĩkire chairperson wa SHA na SHIF Dr. Mwangangi nĩ ndagĩtarĩ korwo no marekererio marute wĩra na minister ũcio wĩ kũu tondũ we ndakĩrĩ wa health rĩ areke professionals marute kĩ no tũhote gũkinyũkia ti andũ arĩa ũraheirwo gĩtĩ kĩu tiguo kũngĩrahetwo ndagĩtarĩ ndioiga kũngĩrahetwo ndagĩtarĩ CS no akorwo arĩ mũndũ ũĩ management ona andũ arĩa no eke niĩ ndoiga atĩrĩrĩ atige kwenda kũingĩrĩra tondũ unfortunately system iria tũkoretwo nacio thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩ nayo nĩ atĩ gũtirĩ kaũndũ karekĩka handũ. Okay. Handũ ha kũrekereria andũ acio marute wĩra universal health care rĩu twĩna chance no ĩrute wĩra andũ acio mahetwo wĩra mangĩtĩkĩrio marute kĩ wĩra twahota hihi gũkinyũkia ikinya na noho tũngĩhota nginya gũthondekera onakorwo nĩ regulations cia kũ-ensure atĩ ndawa iria iroka bũrũri-inĩ nĩ ndawa itarĩ fake. Rĩu Rĩrĩa maũndũ marutaga wĩra ũguo na nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra ũguo hĩndĩ ya Jomo nĩ marutaga. Hĩndĩ ya Jomo tũgĩcoka tũgĩũka hĩndĩ ya Moi magĩthiĩ ũũ magĩcoka makĩgwa. Hĩndĩ ya Kibaki makĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkĩra. No rĩrĩa twaingĩrire ũhiki andũ mekagĩra ta ihanaine. Rĩu maũndũ makĩambĩrĩria interest ikĩingĩha mũno, professionals makigirio gwĩka wĩra especially thĩinĩ wa health. Na rĩu mũmenye twĩna thĩna mũnene mũno tondũ health care system itũ ta rĩu nĩ ũkuona ndawa icio roiga icio mũgwĩtaga nga cia kũgũrũ cigũra ciĩtagwo atĩa icio ciretwo emergency pill, icio emergency pill icio ndũĩ nyingĩ ona cia HIV kana nĩ nginya mosquito net cia malaria global fund kana nĩ kĩ global fund rĩ ndahingirwo ĩbandagwo nũ nĩ America. Global Fund largely America, USAID ndawa icio cia HIV na kĩ nyingĩ irĩhagwo nĩ America na Trump nĩ aroigire mbia ciake ciao itigũcoka gwĩka atĩa kũhũthĩka oro ũguo. Rĩu ũkona ndiũĩ kana nĩ ũronire riboti ĩroimire ĩronania atĩ tũkĩaria ũhoro wa condoms kwatuĩka gũtirĩ na ikoretwo ba kila mahali na nĩtũteithĩtie mũno kũ control HIV. Rĩu nĩ ĩrathiĩ nyihĩte. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ũramakirie Nderitu na ndagĩtarĩ riboti ĩyo yarĩ Sunday kana nĩ Saturday ũguo nĩ atĩ tũkĩaria ũhoro wa abortions iria cirekĩka atĩ 90% irekĩka nĩ akristiano. Ũhoro ũcio ndĩraigua wa ngũtha mũno tondũ ndĩkĩrĩ mũkristiano. No rĩrĩ andũ aingĩ moigaga nĩ akristiano tondũ hihi mũndũ nĩ abatithirio kana nĩ aciarirwo mũciĩ rĩu auga andũ aingĩ moigaga religion yaku nĩ ĩrĩkũ? Mũkristiano. No rĩu mĩtugo ĩyo rĩ yakuga nginya kahaba arĩa commercial sex workers nĩguo metagwo rĩu maroiga thĩna wao rĩ kondomu irathiĩ ciagĩte marakompiti na kĩ na atumia ahiku anini akuma 24 nginya 34. Na rĩu maũndũ macio rĩ tondũ rĩu Trump nĩ arake withdraw mbeca rĩ rĩu tũngĩaga kũbangĩrwo maũndũ wega tũgũcoka na thutha kũndũ kũnene mũno tondũ mbia ciaga kũheanwo cio handũ ha kũruta wĩra. Kũratuĩka ũngĩenda ngari cia goro ndagĩtarĩ no ũgũre thĩinĩ wa ikundi ici ciraheo mbia nĩ America. Oh haya nĩ mararekereria ũkũrĩa ciathirire maguta nĩ kuo ciarũgamire. Ũguo kũratuĩka Trump araugire na wanyu nĩ mangacora biũ mwebange na mũthuri ti Paul Kagame president wa Rwanda akiuga eke gwĩkwo ũguo ĩ nĩkĩ nĩguo tũhote kwĩbanga. Tũgĩcokereria ndagĩtarĩ rĩ kaũndũ gaka twakorwo tũkwagweta nĩ njũĩ no tũkore na ũhoro wĩgiĩ Global Fund ũhoro mũrimũ wĩgiĩ HIV condoms rũrĩ no twagua ũhoro wĩgiĩ health seeking na kaũndũ kau ndagĩtarĩ agweta atĩ even atĩ percentage ĩrĩa nene ĩrarutwo nĩ andũ arĩa akristiano hihi nĩ kuga atĩa backstreet atĩ ũgathiĩ kũruta nda ũgathoroja. Tene tũgĩkũra ndaiguaga atĩ kwarĩ na atumia marĩ very popular marutaga nda na korochi. Waigua ndeto icio? Ndaigua. Nĩguo wĩkage homework ĩno tũgĩcokereria rĩ kaũndũ kau ndaigua ndagĩtarĩ akĩkindĩra ka universal healthcare nĩguo ndaigua ũkiuga kũringana na World Health Organization na maũndũ marĩa mangĩ rĩ atĩ gĩtũmi kĩa SHA kũgwa kana health system nĩ atĩ kwĩna facilities njiganu atĩ ikorwo irĩ ĩĩ haya kwĩna nurses ciiganu atĩ ĩĩ kwĩna marĩgĩtarĩ maiganu atĩ ĩĩ kwĩna ndawa atĩ ĩĩ atĩ kũngĩaga maũndũ maya tũtirĩ universal health care ĩngĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Ũcio nduĩka nĩguo ndagĩtarĩ koguo hihi nĩ kuga atĩa kũrĩa mũrĩ rĩ nĩ mũrahota gũthondekwo kana mũtirathondekwo? Kwĩna ndagĩtarĩ a kũigana? Kwĩna nurses cia kũigana? Kwĩna macini? Tau kwa mũhiano kĩndũ kĩmwe kĩramakirie nĩ atĩ nĩ ũrakora thibitarĩ ya private ĩna macini ndagĩtarĩ kana gakiriniki kana handũ oro ũguo No ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũthiĩ ũkũhũrĩra rĩ, nĩ wa Murang'a kana nĩ wa Nyĩrĩ kana nĩ wa Thĩka, nĩ ndagĩtarĩ wa thirikari, tondũ nake arakwĩra atĩ macini ya gũkũ rĩ ĩna kama ĩna kanyamũ karĩ ho ĩ gatirĩ karagũrwo nĩguo atĩ ĩhũre mbica rĩu na nowe ũgũthiĩ ũkũhũrĩra na kũrĩa. Hihi maũndũ maya mangĩrũngwo atĩa? Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ Health Thursday. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road, na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia ngiri 500. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ, no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo, ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444, waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ, nĩ tũthiĩi rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Petons Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4 star and 5 star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe. Na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru, ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. What's your next plan? Master planner. Roda kwĩyũraga. Samoni yakwa ndĩrĩ yanginyĩra. Njeri. Yes. Na githĩ we ndũgathiĩ gũciarĩra igoti-inĩ? Aca, nĩ twakĩiguanĩire nawe nĩ ngathiĩ nduĩke witness waku na tũkĩiguanĩra. I'm one, please. Wagithĩ nĩ mũiganu. Hũra thimũ, hũra thimũ na ihenya. Tũmũtware kũ? Tũmũtware thibitarĩ kana mũmũhe maĩ? Mũkami ũkĩra. Mũkami. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmũrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ĩ nĩ tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, na ngwĩciria ĩno nĩyo conversation ĩrĩa nga ndagĩtarĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwetha kana health system nĩ yaruta wĩra kana ndĩraruta. O tũgĩtirĩ harĩ ndĩ kũrĩa gĩcigo ndĩracerete, tondũ no nginya ona ithuĩ tũcenjie conversation ya hohi na maendeleo, tondũ ngwĩciria rĩu conversation nĩ ta ici ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere ona kũrĩa ithuĩ tũrakĩruta mawĩra ta maya ma kũmemerekia. Kaũndũ kau ndakorwo ngĩgweta atĩ ũgathiĩ wĩna patient, kwa mũhiano wathiĩ dispensary ũgakora gũtirĩ na indo iria ibataire, koguo wathiĩ mwena ũcio o toguo twerwo na no ndamaka angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga thirikari is 51%, gatagatĩ-inĩ kao 49% nĩ private rĩ, ĩndĩ kuona hihi stakeholders mabatiĩ gũkorwo makĩrĩ no nĩ ũcoka ũgakora ningĩ ona marĩgĩtarĩ aingĩ rĩ mauma mwena wa wa thirikari magathiĩ mwena wa private. So facilities ici ibatiĩ gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũ contribute harĩ universal healthcare ona ta SHA ĩno? Kĩũria kĩega mũno na ndĩritũ. Andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ wona kĩhiko kĩhiko kĩ interest nĩ kĩritũ. Compare that, you magnify into million times. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gũ control healthcare system. Wa mbere, thirikari nĩ ĩkoragwo na mandate ya gũkũ protect warwara, no ndĩrĩ na mandate ya gũkũgĩra mũciĩ tondũ nĩ warwara. So yanjia hau rĩ, a lot of problems becomes. Na ũkĩrora players arĩa aingĩ makoragwo thirikari-inĩ healthcare rĩ, nĩ ĩkoragwo hena mũrwaru, nĩ ĩkoragwo hena ndĩgĩtarĩ, nĩ ĩkoragwo na thirikari, nĩ ĩkoragwo na andũ a ndawa, nĩ ĩkoragwo na kĩ. There is so much into it na into it, na tondũ nĩ involvetwo nĩ system nyingĩ ĩno ya Kenya, US na Canada rĩ, gũtirĩ system ĩtarĩ mathĩna mayo. Na haha nĩ harĩa mũgĩkũyũ augaga mũndũ aine na gatiro gake. Na so tũgĩcoka harĩ insurance rĩ, niĩ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ, kaba wĩ harĩa ũrĩ, na especially tũkĩarĩria andũ aitũ, mũndũ ũtakĩrĩ na private insurance na kĩrĩ, mũndũ ecokie kando arore kũngĩũka ũtukũ mũru tondũ nĩ ũkaga rĩ, ingĩrora kũ at this present time? Insurance ĩrĩa ĩho no SHA, ĩtiguo na SHI na so kĩrĩa wagĩrĩire. Tigithũkania cierĩ. SHA ĩprovidaga primary care. SHIF ĩprovidaga specialized care. Wakorwo na cancer. Ĩĩ, indo ta icio, dialysis, indo ta icio, rĩu ĩyo nĩyo ĩra provide. So kĩingĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaria na nĩ wega gũthikĩrĩria, no we amba ũthiĩ ũrĩhe to ũrĩhe tu ũmĩire hau rĩ. Tũtigacoka kwa NHIF. Tũtigacoka na ũmenyaga thĩna rĩrĩa thĩna wa gũkora. So angĩkorwo rĩrĩa ũgũkorwo ũkome thibitarĩ ũkore kĩ nĩguo geka rĩ, ĩrĩa ĩho amba ũrĩhe wetagĩrĩre ĩyo ĩngĩ, tondũ rĩrĩ insurance nĩ thibitarĩ nĩ iroya SHA ata yakwa nĩ yoyaga and provide the services iria ikoragwo ciĩ level 4. NHIF nĩ mũrĩhagwo? Rĩu ĩyo no rĩu ĩyo ĩna maũndũ mayo, no rĩu at this present time rĩ, NHIF rĩ gũtuĩka kwĩna mbeca cianyu ciothe nĩ ciorire. Icio nĩ icio nĩ is a story for another day. Twarie this day ĩno ĩho ĩ. Nĩkĩ kĩratũmaga tondũ no one against yours uga atĩrĩrĩ, tũtigũcoka NHIF na ũndũ gũkĩrwo atĩrĩ nao kwĩna nacio mbeca ciarĩ tondũ tauga akorwo nĩ ta kũrĩa we wathondeki, that was capital ya gũgũteithĩrĩria harĩ infrastructure kana stock harĩ facility yaku. Ndũkuona ta kwarĩ ũcio kũrĩkanio na rĩrĩ na thirĩ hihi mũkĩrĩhwo ĩ o tũgĩkagwo migration mwena ũyũ ũngĩ? Ũyũ nĩ ĩrarũmĩrĩrwo na thirikari nĩ ĩũĩ na nĩ ĩreka ũrĩa, koguo icio nĩ tũrĩaria. Reke twarie ũmũthĩ na twarĩrie andũ aitũ, tuge at least ĩrĩa ĩho rĩ nĩ SHA, na so mũndũ athiĩ arĩhe tondũ rĩrĩ nĩ gũkũrĩhĩra na reke ngwĩre gũtirĩ system perfect. Ndagĩka ĩno twaragia system ya America ũkauga ĩĩ nĩ njega. Ki yes, na nĩ njega biũ, it is very good. No woka cost, ũngĩthiĩ ũkore mu America wa jiko wa mu America no ara complain. Actually, niĩ bũrũri ũrĩa itarĩ ndaigua complaints nyingĩ rĩ, nĩ Canada na German. Ndũigua andũ magĩ complain, ona Switzerland ndũigua andũ magĩ complain mũno, no mabũrũri maya mangĩ no tũrĩ complain, na mũndũ wa thĩ nĩ wa gũ complain, by the way. So thiĩ ũrĩhe, at least ũmĩigage hau, at least ũmenyage kũngĩũka ũndũ mũru rĩ, I'm better than nothing. The other thing is, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, and especially universal health care. Universal health care, tondũ nĩ wamĩgweta na ndagĩtarĩ nĩ amĩarĩrĩria rĩ, bũrũri ũrĩa wa German wahotire rĩ, yatekire mĩaka 100 Ate? ku attain full universal health care. Ona Canada rĩ, nĩ mageretie, matirĩ marakinya hau. America rĩ, Obama care rĩ, nĩ yarorete, it was a step closer gũthiĩ kũrĩ universal health care, na nĩ yaremire. Nayo ũmenye yanjĩtio 1950s after Second World War, nĩ president wendaga gũthiĩ direction ĩyo ĩkĩrema. Universal health care tũtikũ attain, probably ona Kenya tũtikũ attain in our lifetime. Atata. No korwo nĩ ciana citũ ikahota, tondũ ndagĩtarĩ nĩ akwĩra noguo wacokera wa summarize. Nĩguo tũ attain universal health care, patient doctor ratio no nginya ĩkorwo ĩkĩmitwo, nurses no nginya ĩkorwo ĩkĩmitwo, kĩndũ gĩgũgĩtwo facilities. Na facilities to nyũmba, ĩkorwo nĩ macini, ĩkorwo hena hena system ĩraran. Na kĩrĩa actually universal health care yugaga nĩ atĩ nĩ no ndware access facility, heo care ĩkinyanĩire, na ndikanjie kwendia ng'ombe yakwa kana mbũri yakwa ĩrĩa ĩ mũciĩ. So no financial burden, na no nginya nayo ĩ goro. Actually, universal health care is very expensive, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta healthcare system, tondũ America ĩhũthagĩra budget yao, over 20% ya budget ya mo America ĩthiaga kũrĩ ũrigitani. Na kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ majority ya mbeca icio rĩ, ĩhũthagĩrwo mwaka wa mũico mũndũ agĩkua. So it is very, nĩ nyamũ very intrinsic, na nĩ nyamũ yagĩrĩire patience, nĩ nyamũ yagĩrĩirwo nĩ kĩ. No ni kĩrĩa tũkĩarĩria andũ aya tũrarĩria ũmũthĩ, ingĩmera insurance ĩrĩa ĩho rĩ, ina na gatiro gaku, thiĩ wambe ũgate, ũige hau, wĩmenyage ĩ hau ndĩ nayo haha rĩ, kũngĩka atĩa. Ona yathiĩ kĩrĩa gagũkabĩra rĩ, ndũkahiana mũndũ ũtarĩ, tondũ ũngĩthiĩ ndagĩka ĩno kũgĩe accident, na nĩ ikĩgĩaga rĩ, gũtuĩke nĩ ũgwĩkĩrwo cuma rĩ, ũrĩa uma na SHA nĩ egũkabwo kanyamũ. We ũkwamba wendie camba na wendie kĩ, ũrĩa atarĩ areka atĩa. Rekeni andũ aitũ tũma guide, na andũ aitũ tũmonie njĩra ya ũrĩa kũrĩ na gwĩtĩkĩra, tondũ gũtirĩ any perfect, gũtirĩ perfect system, gũtirĩ ũndũ kĩndũ atĩ tũngiuga nĩ perfect. Ndagĩtarĩ, tondũ wanakorwo ũkĩrũgama gĩtĩ gĩa ũteti, wĩ mũtongoria, ĩtiguo? Nĩ gũkora conversation ta ĩno tũraria hĩndĩ ya campaign ndĩkoragwo kuo. Ndĩrekire ũguo ĩ, kairĩtu karĩa gatũthondekaga na haha getagwo Charity gakĩnjĩra, nĩ ũĩ Charity? Ndũngĩkorwo ndũĩ Charity. Ona ndagĩtarĩ mũndũ wothe ũkaga haha ndũĩ Charity. Charity agĩgĩthondeka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wamenya gwitũ nĩ tũrandĩkithirio SHA, okay, nĩ ũĩ kwao nĩko nĩ Gĩkũyũ, na ti rĩu, tiga rĩu ndeto ici iroka ciĩ njerere kahinda o gũkũ yarugũrio rĩu. Niĩ rĩ, ngĩthiĩ kũrũra rĩ, nĩguo hihi hote gũkũhatithĩria kĩũria gĩakwa, ndagĩtarĩ harĩa kĩrĩ rĩ, na mũhahe wakwa oro ũguo ndũĩ ĩtagwo atĩ ũguo kũmendi ũkoro ũguo. Kũhũga, ũgũthiĩ. Kũhũga. Ndathiĩ na haha Gĩkũyũ rĩu wa mũthuri tagwo Kĩmani wa Icũng'wa, ndathiĩ rĩ, ndakora constituency yothe rĩ ĩna rami tiga county. Rĩu he tũbara twa county no atũmenya Kanduma anga Kanyanjara kũrĩa Sigona, rĩu no ndĩrakĩũrũra oro ũguo. Ndathiĩ rĩ, ndakora ACK Gĩkambura, Mayaihĩ Catholic, PCA Mayaihĩ, Southern Bypass, Underpass, ndakora ĩna nĩ Karaywo, ndakora kwĩna rami. Ndathiĩ Kamango, ndakora Ndigo-inĩ Road, Nashu Ward, nayo ndakora ĩna rami. Ndaikũrũka ici nĩwaciona, ngĩhũra thimũ Kidifamako, Springs Road, Kikuyu Ward, ndakora yothe rĩ ĩna kĩ, ĩna rami ũngĩrora mbica ici. No rĩu nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩ, tondũ tũcio tote gũkũngũĩrwo na tatarĩ conversation kũu nĩ kwa na hakwa mwene mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, Kimani wa Icũng'wa, congratulations hau. No tũgũthiĩ matũra mangĩ ngĩinũka ũguo ndũĩ no ngagĩthiĩ gwa ciĩ kwanja kũrĩa ũkĩgũranĩte kũrĩa kabaru no ngathiĩ ũguo na ngere kwanyu ũguo kau nĩ kaũndũ ka bata. Conversation ya ũhoro wa ũthii wa na mbere rĩ ta rĩu ta kũrĩa umĩte Murang'a kwa mũhiano mwĩna Kang'ata kĩa ĩtũguo kwĩna Kang'ata kĩa kwĩna telemedicine kwanyu kuhana atĩa ndiũĩ Karori Kiambu Hospital thĩ kana kũrĩa kũngĩ na gwitũ Nyĩrĩ. Conversation ĩno ndagĩtarĩ rĩ Moses rĩ nĩ thĩnagia atongoria ta rĩu korokoro iria ciĩkuo thaa ici rĩ nĩ cia kana wĩ wa mwena ũyũ kana wĩ wa mwena ũyũ no tondũ ũhoro wĩgiĩ health care rĩ nĩ tayo ũrabatara thaa ici ĩ tondũ no ũkore atĩ mũndũ nĩ arĩo nĩ igego no handũ hathiĩ akarorwo igego rĩ arenda gũthiĩ kũinĩra ateti gũkũ kĩrĩma rĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ tũkũwĩkĩrĩra atĩa o tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkoragwo kĩrĩ kĩa thutha wa mĩaka ĩtano ndakũria wanjĩra ndũrĩ ũraiguithĩka kũrũgama koguo twĩna ihinda rĩega rĩa gũcira nĩ atĩa maũndũ maya conversation ya gũkũ kĩrĩma-inĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma rĩngĩ ũteti wa tũhũ ndagĩtarĩ Moses. Rĩu rĩ rĩrĩa twathondekire katiba rĩ na ngwĩciria katiba nĩ aikarire mĩaka hakuhĩ 20 tũgĩkaiguanĩra bethe twambĩrĩria 92 nginya Moi 2010 erwo must go mĩaka ikũ acoka Kibaki rĩ oire ũguo 2010 Kibaki oka kũmĩoya 2010 so 20 years 20 years nĩ cira wacirirwo mĩaka 20 na ũndũ ũmwe twaiguanĩire Kenyans nĩ atĩ health ĩthiĩ counties devolution na nĩ yathire no mbia iria nyingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ itia devolvire ciatigirwo na gũkũ irĩagwo nĩ ing'ang'i na mang'aurũ. Tũngĩrora kaunti nyingĩ nĩ mageretie ona ta kũrĩa gwitũ Murang'a ndĩ wakuo onakorwo nĩ nũgamaga gavana no wega kũheane kuga harĩa heke wega nĩ hekĩtwo wega nĩ mageretie kũhũthĩra mbia iria manyitaga gũthondeka health care no rĩrĩ nĩgetha ũkinyanĩre rĩ ta rĩu ona studio ĩno rĩ ndĩrona macini nyingĩ mũno gũkũ na ikoragwo gũkũ macini ici no macini ici itingĩteithia programu ĩno ĩroragĩrwo nĩ ũndũ waku we mũndũ no ũkorwo na equipment njega mũno thĩinĩ wa factory no ũkorwo na equipment njega mũno thĩinĩ wa thibitarĩ ta rĩu korwo no twarie ũhoro wa gũtara thibitarĩ akorwo rĩtwa thibitarĩ nĩ thingo ĩ concrete kana irathi nĩ nyingĩ mũno in fact ona ta kũrĩa gwitũ Murang'a thibitarĩ ĩrĩa njake imwe ciakirwo nĩ CDF iria ingĩ cia kĩ nĩ nyingĩ mũno nyũmba icio nĩ nyingĩ mũno no ituthurutagĩrwo kĩ wĩra koguo itirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire itirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kĩũria gĩaku kĩa universal health care ũtarĩ na health care personnel rĩrĩa gwekagwo CPE tene KCPE tene rĩ kĩanagĩrĩrwo nĩ kaunti ĩrĩkũ yatongoria rĩ tuonaga kaunti ciana gũkũ kũndũ gwĩtagwo Koibatek na kuo ũguo Turukana na kuo ũguo makĩanĩrĩrwo nĩ matongoria na irathi matirĩ mathomagĩra kamũtĩ-inĩ no mena arimũ ciana ciĩna arimũ no ithomere o harĩa ciagĩrĩirwo ũgima wa mwĩrĩ no taguo no ndagĩtarĩ no athondekanĩre kĩrathi eho nena mũcara ararĩhwo nĩ aramenya mũico wa mweri nĩ arĩheo mũcara nurse no arute wĩra na kĩo mũno rĩu twambe tũmenye ũhoro wa health care personnel ĩyo nĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona gavana mageria matirĩ na health care personnel a kũigana tondũ matirĩ na mbeca njiganu cia kwandĩka health care personnel nyingĩ ndiũĩ nĩkĩ na kĩũria gĩkĩ gĩũkĩte gĩgoka nĩ twa devolvire health no portion ya budget ĩrĩa nene ĩrĩ o gũkũ headquarter na headquarter rĩ wĩra wao nĩ gũthondeka policies waria ũhoro wa Ministry of Health ĩni no ndũĩ Ministry of Health tuwe kiugaga mbia iria cigũtigwo gũkũ Itatwira atiriri. Nĩ kũrĩ arĩa mabangaga. Itatwira atiriri tondu no tũrakĩgĩa na mĩario mĩega. Woiga health nĩ devolved ndũ twarora status na state ya health care thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Woiga nĩ ngania maita merĩ. Kũrĩa rũgongo nĩ gwa policy. Ĩtiguo? Mathibitarĩ mothe rĩ me kũrĩa county. Katiguo ũragweta. Mothe tiga level 6. Tiga level 6. A teaching referral icio cia no tũcitare nĩ Kenyatta. Kenyatta KU referral ĩho. KU Mwai Kibaki ĩho. Moi teaching and referral Mwai Kibaki ndũĩ kĩrĩa part of Kenyatta. Na Mathari haha ĩno ya kĩrĩa ĩno ya mental health ĩ harĩa mental health Oga Moi referral ĩ kũrĩa Eldoret teaching. So only those nocio ministry no ci national government na onacio rĩ ihanaga tarĩ parastatal somehow no ci under national government. Na ũngĩnjũria rĩ no njuge atĩrĩrĩ o county rĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thibitarĩ ĩyo ĩmwe ya level ĩrĩkũ gũtiarĩ ta PGH itingĩarĩ rĩu ta Nyeri PGH for example rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoywo ĩigwo level 6. Haha Thika rĩ thibitarĩ Thika level 5 ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ level 6. Kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thibitarĩ in every region. Na Murang'a na Murang'a nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkinya hau nĩgetha na Kiambu na tondũ icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ referral. Rĩu no thibitarĩ iria nyingĩ Kenyans arĩa aingĩ mambagia gũthiĩ harĩa ka dispensary ithe tiguo magacoka magathiĩ harĩa ka health center magacoka magathiĩ level 4 magacoka magathiĩ level 5. Rĩu kuma level 5 rĩ nĩho magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ ici cia either multi speciality ona twagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ tuge twĩna thibitarĩ ĩmwe ya kũrora maũndũ marĩa ma igũrũ. So thĩna mũnene challenge ĩrĩa ona counties menayo nĩ atĩ ona maka nyũmba ta rĩu Kiambu nĩ gwake mũno. Wa Matangi nĩ akĩte thibitarĩ ĩ nyũmba ĩakorwo thibitarĩ nĩ nyũmba no nyũmba rĩ ti thibitarĩ nyũmba nĩ njake ona kũrĩa Murang'a nĩ kũrakwo na kũrĩa kũngĩ nĩ mageretie na niĩ korwo no manjũrie rĩ handũ ha gwĩkĩra mbia nyingĩ gwaka break and mortar rĩ tondũ nĩguo ngũkiuga rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora service delivery tondũ ona angĩkorwo nyũmba iria ciĩkuo njake ciretwo thibitarĩ service delivery gũtirĩ at a level ĩrĩa yagĩrĩire atĩ mũndũ athiĩ kũu rĩ ndawa rĩ arerwo athiĩ ageke atĩa akagũra harĩa nĩ woigua nĩ ũkugaga ũhoro wa ka x-ray kana ka MRI kana ga CT scan gũkũ kwĩna macini tondũ thirikari ya Jubilee nĩ yagũrire macini mũno iria cietagwo cia leasing no tondũ macini ĩyo ĩ hau rĩ rĩmwe ndĩrĩ na maratathi rĩmwe ndĩrĩ na he kanyamũ gathũkire ũguo kugaga mũndũ wa gũthondeka gũtirĩ tondũ ona biomedical engineers nĩ tũtũrĩinĩte biomedical engineers na ingĩ matirĩ mawĩra na macini ici ciĩ thibitarĩ na no mahote gũcithondeka no tondũ governor kana health care system ndĩrĩ na mbia cia kwandĩka andũ arĩkũ rĩu macini ĩkĩrĩ hau ĩ rĩu nake ndagĩtarĩ ũyũ wathire agĩthoma mĩaka mĩingĩ ũgatuĩka radiologist rĩ wathomire ũkĩamba ũgĩka degree ya medicine ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũkĩruta wĩra mĩaka igana ũna ũgĩcoka thibitarĩ ũgĩcoka ũgĩthoma rĩngĩ rĩu we wĩ hau ĩ rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩ ndĩtindaga o haha o haha ndingĩhota kũhũra mbica rĩu ona maũndũ macio mamwe mũroiga nĩ ngwenda marore na njĩra ĩngĩ mone atĩrĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ frustrated handũ ha gũtuĩka frustrated nĩ health care system ĩkwamĩte rĩ nĩkĩo wonaga hena private angĩkorwo andũ a individual nĩ marahota gũthondeka equipment ciao rĩ na ikaruta wĩra rĩ public system ĩraremwo nĩkĩ ĩraremwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo leadership and management ũtongoria na ũramati ũrũgamĩrĩri na ũramati Na ũhoro ũcio ũrarema tondũ andũ amwe arĩa tũheage mawĩra ma kũruta matikoragwo mena idea kana mena qualification kana mena interest ciao. Andũ aya ng'ũ aingĩ nĩ kĩrĩa mũndũ ekũhĩtũka na nakĩo tondũ rĩu Kenya gwatuĩkire atĩrĩrĩ, gũtongio nĩ mbia cia kũiya rĩ, ona mwananchi nĩ acelebrataga. Andũ acio nĩo mendaga nĩo mathuraga. Rĩu nao andũ acio rĩ, ndĩkĩre wananchi atĩrĩrĩ, mũtigakĩrĩre mũno ĩ, tondũ no inyuĩ mwĩkire atĩa? Githĩ mũndũ ndagĩakagĩrwo na nyũmba ĩrĩa ĩtuĩrĩire? So no njuge atĩ nĩgetha tũkinyũkie health care system itũ, wa mbere devolved function ĩkarũmĩrĩrwo nĩ mbia cieherio national level itwarwo thĩinĩ wa county, number 1. Number 2, budget ya kwandĩka aruti wĩra a thibitarĩ. Ta rĩu president nĩ akoretwo akĩyarĩrĩria mũno akĩraga Kenyans thibitarĩ rĩu nĩ andĩkĩte arimũ 76,000 na thĩinĩ wa budget kwĩna budget ya kwandĩka arimũ angĩ 20,000. Heko gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa nĩ twandĩkĩte marĩgĩtarĩ 5,000 nurses marathoma magaikara mũciĩ. Maikara mũciĩ rĩ, kwĩna andũ angĩ metagwo a mũtua maramethera mawĩra na kũu nja, na gũkũ nĩ tũramabatara. Ta rĩu harĩ andũ metagwo public health officers, na rĩu ũrĩa tũrorete rĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩratũgia mũno rĩ, ya lifestyle twagĩrĩirwo nĩ kũhũrana nayo na gũkũ nja kũrigĩrĩria. Ũguo nĩ kuga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna public health officers, yes, environmental health officers aingĩ agũthomithia andũ mĩrĩre, agũthomithia andũ ũhoro wa food safety, tondũ ona indo imwe ira tũrarĩa na nĩcio irathiĩ imwe cingĩhĩtie cancer mũno, ciĩna chemicals irahũthĩrwo. Tũkĩaria ũhoro wa counterfeit medicine, twaria ũhoro wa counterfeit fertilizer, twaria ũhoro wa counterfeit pest control, ndawa cia kũhuhĩra ngũha, cia kũhuhĩra mĩmera, na imwe ithondekagĩrwo na gũkũ mĩtaa-inĩ, backstreet. Backstreet. Rĩu maũndũ macio ma environmental health, ma public health, korwo no tũmekĩrĩre, na mũndũ e wiki no aremwo, tondũ ona ũngĩkiuga nĩ ũgĩkũria tũboga twaku, na niĩ nĩ mũtumia wakwa nĩ akoragwo na ka kitchen garden, akũragia tũnyeni twega tũtetindaga tũkĩhuhĩrwo rĩ, ndathiĩ mũkawa githĩ to nginya ndĩkĩrĩe indo icio ndĩrarĩa rĩ, na nĩho thirikari yũkagĩra. Koguo rĩrĩa thirikari yaremwo nĩ kũ protect andũ, kũrora maũndũ ma public health, yes, kũrora maũndũ ma environmental health, kũrora maũndũ ma ũrĩa andũ mangĩthomithio nĩgetha mũndũ ona akĩmenye atĩrĩrĩ, ingĩigua kamũrimũ kana rĩ, kau ti gagũteng'era pharmacy, kau nĩ gagũthiĩ kuona kĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ tũgagĩkinya handũ tũkĩgĩe na atongoria mena interest ya andũ, ti interest ya kĩrĩa mũndũ arahĩtũka nakĩo. Hihi Kenya nĩ tũgakinya hau? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria, hihi Kenya tũgakinya hau? Ningĩ o ta ũrĩa tũrakiuga ũhoro wĩgiĩ facilities ici kana irakĩoneka, he kaũndũ ndaigua na nĩ njũĩ nĩ gũcoka atĩ mĩako nĩ mĩingĩ. Is it priority hihi ikĩrĩ mũgarũ, tondũ rĩrĩ wagĩaka manyũmba make na andũ marauga atĩ hĩ manyũmba marakwo maingĩ tondũ kũu nĩkuo kuonekaga kĩndũ gĩa kũrĩa, no hihi kũngĩũka atĩ ũtuĩke atĩ private nĩ marahota, toguo ndakwĩra atĩ ũgakora PGH hatirĩ no hena mũndũ ũngĩ wĩna kanyamũ na nĩ ũkũhũrwo mbica o ta irie no macini ĩho no atĩ nĩ thũku. Rĩu maũndũ macio hihi nĩ kuga atĩ maũndũ macio tũgũkorwo tũgĩcokeria ndagĩtarĩ kahinda gatarĩ haraya. Twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na ningĩ ona hwaĩ no tũgũkorwo twĩna marĩgĩtarĩ thĩinĩ wa redio Inooro tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi, ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719 880 883. Website nĩ www.togetherasone.co.ke. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yani tugucokeria nä kä reka ritå rä a må thia. Yes. Priorities ta u twĩrwo mbeca nyingĩ igatigwo national, no onakorwo tĩ kwagĩra na devolution function ĩkaga kũrũmĩrĩra mbeca wanyua kaũndũ kau. Tu ũrĩa mũndũ areciragia atĩ nĩ gũtũmĩra kondomu ũrĩa akwenda. America nĩ mauga ona cia mũkingo, ona cia TB, ona cia kĩ ndawa icio na inyuĩ rĩ, American first. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ hihi tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra? Haya, bata wa governor gwa kũrũrũria mĩako no ndarekĩra facilities iria ciĩho. Yet at least gũkũ kwĩna a function facility ta ĩmwe tũgũ taugaga ta PGH wakorwo ta kana ta Kiambu Naikuru, kwanyu Murang'a, Thika, nĩ ũkora tu no mĩako ĩramera. Andũ makauga atĩ yakagwo ĩ, tondũ hau noho mangĩona kĩndũ gĩa kũrĩa priority, tondũ ona resources ici cianacio rĩ, ndakĩ empower ndũ kaba thiĩ kũraihu thondekwo gũkĩra gũkorwo atĩ kwĩna kĩmwako kĩ hau gĩtagwo atĩ nĩ kĩberi. Ĩno nĩ conversation andũ aitũ ndagĩtarĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgĩa. Ino kĩndũ kĩmwe kĩngenagia kĩa bũrũri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ you know, nĩ ũrĩ mĩtaratara, okay? Na so ona tũngĩrara haha tũkĩaria, niĩ ndiaragĩrĩria mũno ta maũndũ marĩa mũndũ mũna angĩka, mũndũ mũna ũngĩka. I think ndoraga harĩ mũndũ personal, tondũ I do believe ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ personal. Now niĩ ndona igĩakwo rĩ, na ngagĩkena tondũ at least ti gũthario irathario rĩ, I always believe there is what we call informed decision. Informed decision nĩ kuga hena gĩtũmi kĩratũma rĩngĩ nyũmba ĩyo ĩgĩakwo, but in the eyes ya Wanjikũ rĩ, the commoner, the regular person, niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, ndũkaũkĩre wĩcirie. Dr. Sorry, President Kennedy rĩ, nĩ erire andũ, don't think what the country can do for you, but you think what you can do for the country. Harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ, tiga gwĩciria atĩ ũrĩa thirikari ĩgũgwĩkĩra. Ũkĩra wokĩra rũcinĩ ũkamenya ngwĩka atĩa gũthondeka ũgima wakwa wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wakwa wa mwĩrĩ rĩ, wa mwĩrĩ wakwa nĩ personal before even anything. Na wanjagia kuma ndokĩra nginya rĩrĩa ndĩkoma, wanjagia kĩrĩa ndĩire, kĩrĩa nyuire, ũrĩa njĩkire. Mũndũ wothe ũratũrora rĩ, na ona ngwĩciria matũ mao rĩu nĩ mararakĩte nĩ kũigua ĩ maũndũ marĩa megwĩkwo na marĩa manekwo na kĩrĩ, nĩ atĩ wokĩra rũcinĩ wĩcirie ndĩ ta kĩnuthia ingĩka atĩa gũthondeka ũgima wakwa wa mwĩrĩ. One, thiĩ ũcekwo, tiga gũtinda wetereire atĩ kĩ nĩ gũgathiĩ nĩ gũkagĩra, tondũ unfortunately Kenya is a sick country. Twĩna mĩrimũ mĩingĩ, people are very sick, na ndigwĩciria he mũndũ ũngĩikara ũguo oige niĩ ndirĩ mũrwaru. So thiĩ ũcekwo. Number two, wĩceke wewe mwenyewe, ũmenye one, gĩa na ga schedule. Okorwo maũndũ matirekĩka, tiga ihenya, pull back, ũcoke akorwo nĩ ũrĩ mũrimũ wa mwĩrĩ, tondũ andũ aingĩ tondũ nĩ makĩrĩ na mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya pressure, mĩrimũ ya mĩingĩ ona mĩingĩ rĩ, wĩmenyerere na wĩmenyerere atĩ nĩ ũranyua ndawa. Tiga kuga atĩ gũtirĩ, thiĩ ũcekwo nĩ ndĩgĩtarĩ, rũmĩrĩra watho, rora kĩrĩa ũrarĩa na exercise, na ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa werwo. Akorwo nĩ ndawa ta ici, tondũ so if you do those small things, especially harĩ healthcare rĩ, kana ũgima wa mwĩrĩ rĩ, icio nĩcio imataga maya mangĩamba ũtigane namo. Now harĩ especially kĩrĩa thirikari rĩ, na harĩ even actually Africa at large rĩ, unless something gacenjie rĩ, ndirona Trump agĩcoka thutha, tondũ ũngĩrora CNN, and I was watching it yesterday, ndirona agĩcoka thutha. Na nĩ mũrata wakwa, ndigĩtũmwo ndĩmũiguithie. Harĩ acagũrirwo on the contest ya nĩ business person na nĩ American minded, American first nĩguo aigire. Na I was looking, nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra news ciake, ona tariffs ici ekĩrĩire rĩu ithuĩ tũtirĩ ona hakiri-inĩ ciake. Ũngĩrora bũrũri ta China rĩ, nĩ aregete kũrekia, arũmĩte nyama ĩyo na akauga ndirarekia hau. So if ndareka ũguo rĩ, na harĩ mũrwaru wĩ gũkũ rĩ, o mũthenya nĩ ũramata o kĩ nĩ kĩreka atĩa, twĩmenyere. Ithuĩ nĩ atũhũrĩte na 10. 10%. 10%, nĩ 10%, na nĩ kaũndũ gegũtindĩkana, nĩ gegũthigithana, no tũkũhope nĩ gũkwagĩra kũu mbere. Na ithuĩ twĩ ta Africa rĩ, it's about time tũri tũ fund CDC itũ, the Center for Disease Control itũ, to fund entrepreneurs acio ndagĩtarĩ kuga marathondeka ndawa gũkũ iria ikinyanĩrĩte, to fund mathukuru maitũ mahote gũthomithia mandagĩtarĩ, nurses na clinical officers aingĩ. That's that we take care of our people, to bring healthcare close, tumire very close, tondũ twathaka rĩu gũthiĩ ũrĩa tũthiĩte rĩ, nĩ tũrona nĩ mũndũ ekwamba kũguthĩra wake. And we saw that actually thĩna ũyũ twĩnaguo nĩ twawonete hĩndĩ ya COVID. Njanjo cioka ona gloves cioka nĩ ciorire, gũtirĩ mũndũ waheagwo. Then the other thing yũkire rĩ, ũndũ wa kĩeha na ndagĩtarĩ nĩ agwetire rĩ, nĩ atĩ gũkorwo kũruta mahu kana kũruta nda nĩ ka atiko ndĩrathomire ona niĩ ndĩramaka ĩrarĩ nation-inĩ ona which is a national, international, yes. Na ũndũ ũrĩa hau ũramakirie wa mbere kwanja rĩ, nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ ona nĩ ahiku. Andũ aingĩ nĩ athomu, ti andũ ana atĩ matarĩ athomu, nĩ andũ athomu mareka mĩtugo ĩyo na gũtirĩ Na njamba maratwarwo mathibitarĩ? Aca, njamba gũtirĩ thibitarĩ license ĩtĩkĩrĩtio kũruta wĩra ũcio. Mũtingĩiguana na ndagĩtarĩ? Nake amenye thibitarĩ yake kana license yake is at risk, tondũ nĩ gũkua. Kaingĩ andũ aingĩ nĩ makuaga mũno, nĩ magĩaga na infection, nĩ magĩaga na complication magĩka wĩra ũcio. Koguo gũtirĩ thibitarĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio, na nĩ kuonania ona ithuĩ tũtirebanga, tondũ maratuĩkĩte nĩ andũ 800,000, 800,000. Kenya? Ĩni, 800,000 one year arĩa madoki manyitwo nĩ arĩa monekana mekĩte. Koguo you talking probably 2 million and above. Even married? Acio nĩ aingĩ, aingĩ nĩ arĩa Koguo andũ nĩ maganire biũ. So statistics irarĩ rĩrĩ, ti kwagana kũu nĩ kwagana, reke njuge nĩ kwagana, Kũruta tondũ nĩ kwagana. Kũruta Ũcio nĩ waganu. Reke tuge atĩrĩrĩ, harĩ 800,000 marerirwo rĩ, 90% nĩ akristiano. Okay, haya, a majority yao rĩ nĩ ahiku, and almost all of them nĩ athomu. So what we need to do nĩ twendikĩtie andũ aitũ. Tacokera kaũndũ kau, ndaigua ta karĩ interesting. 800,000. Ĩ, arĩa moike no kũrĩ nĩ aingĩ. Mwaka? Ĩ, mwaka Acio ũmwe. nĩo magakorwo maruta nda. Ĩ. Ehe, two. Haya, 90% rĩ, so nĩ over 7 over 700,000 rĩ nĩ akristiano. Haya, o majority, almost bigger percentage yao rĩ nĩ ahiku. Nĩ married. Na even almost all of them nĩ athomu. Kũthoma nĩ kuga nĩ mũndũ ũkinyĩtie form 4 gũthiĩ na kũu mbere. So mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgĩ, na ona ndiũĩ nĩ ndeto irĩkũ ingĩ angĩkĩheo. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya kũruta nda rĩ, one, ndikwaria mũno icio tondũ ndagĩtarĩ nĩwe mũhunjia, koguo nĩ elder, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩ, ona Bible-inĩ nĩ mũkananie. Number two, kũruta nda nĩ kũrĩ risk, na kũruta nda ndiũ ũrĩa makĩrutaga, no ũkorwo nĩ kũruta ũmenye, one, nĩ waya macokaga gũcaria ciana makaga. Number two, nĩ waya macokaga gũkorwo na infections, mũndũ agatũra na infections ciathondekagwo, na especially nĩ waya maracoka gũkorwo na ihiko ciao itingĩrũma, tondũ arutire na trauma ĩrĩa I always tell people, tondũ nĩ magĩũkaga mũndũ akwĩra niĩ ndiĩkaga ũguo, no niĩ mũndũ akĩgũtha mũrango ũndũ ndĩmwĩraga wauma gwakwa, no niĩ ndingĩruta wĩra ũcio. No harĩa wathiĩ ũkĩthiĩ gwĩka maũndũ mau, wĩyũrie, am I ready kũdeal na consequences? Ingĩkaga mwana rĩ, nĩ ngagũrũka, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ndekire. It is very sad atĩ nĩ tũkinyĩte hau, na it is very sad atĩ especially nĩ tũraga mwerekero na nĩ tũrarora ta tũkũra, but nĩ twĩmenyerere. Tanja tũkĩthiĩ ndagĩtarĩ gũtira, tondũ kau nĩ kaũndũ kanjĩkĩra ihoru mũno. 800,000, nacio acio nĩ arĩa mamenyekete, koguo kwĩna angĩ marutĩte na matimenyekete. Na nĩ waingĩ. Na nĩ waingĩ. Ĩraria atĩa ũhoro tondũ if we are like 54 tũgĩthiĩ 60 million, ĩyo nĩ ta hakuhĩ mirioni, tondũ arauga 400,000, acio nĩ arĩa na nĩ arĩa captured na ũhoro wa ihoru mũno nĩ atĩ they in a functioning unit, atĩ marĩ thĩinĩ wa kĩhiko, thĩinĩ wa family, Christians, ndigĩkĩona agĩkũyũ aigana marakĩrĩ ho kana andũ akĩrĩ ma nĩ kuga atĩa ndagĩtarĩ harĩ Kenyans harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ hihi tũgĩthiĩ gũtĩria? Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro na wĩkĩre ũhoro wa Ngai thĩinĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũramakirie mũno, tondũ wa mbere, mũirĩtu o wothe agimara nĩendaga kũhika, ona korwo nda ici irarutwo nja ya kĩhiko rĩ, it's another matter, although gũtirĩ abortion njega. Gũtirĩ ĩrecommendagwo nĩ ndagĩtarĩ? Gũtirĩ abortion njega. Of course mũndũ angĩkorwo hena risk ya mũtumia rĩ, ya the mother. The mother, nayo nĩ decision ĩ hinya mũno gũtua, na ndagĩtarĩ nĩ awĩaga maũndũ maingĩ agĩtua. Tũraria ũhoro wa actually nĩ atumia anini. Betho marĩa age ĩrĩkũ? 24 to 34, ĩyo nĩyo age, na hau The nĩho productive age. Ĩyo nĩyo productive age, na nĩ wega tũrore ona tondũ nĩ tũkĩendete siasa mũno Kenya rĩ, ĩ gũikia kura nĩ waigua akristiano nĩ waingĩ. Ndakwĩra. Itheramu mararĩ 2,000. Out of 800,000 na nĩ ũĩ nĩ maraciarana mũno, average ya family ya mũithĩramu rĩu average nĩ ciana 8. Onawe ũngĩtwara nake ena ciana 24. Ithe ndũrakĩona kũrĩa tũrorete harĩa tũrorete rĩu, tũrorete inyuĩ akristiano mwĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrakĩũraga ciana, tondũ ũcio nĩ ĩyo nĩ manda, nĩ mũroraga ciana. By the way, ici nĩ rĩrĩ, ici nĩ ciana 700,000. Manana. Manana. 800,000. 800,000 cia kristiano. Kugaga No, cia kristiano. Ĩni, kuga 700,000. 7 mwaka. Nĩ akristiano. Ĩni. O mwaka. Ĩni. Rĩu future itũ rĩ, no mũmenye kũrĩ andũ matũraga maciraga ũrĩa megwathana thĩ na ũrĩa megwathana Africa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ aihũra tũkĩaria ũhoro wa lugha ta ĩno tũraria nawe thĩinĩ wa Africa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ percentage ya nene ya Africans maragia lugha ĩrĩkũ? Gĩithĩramu. Arabic. Nĩyo namba 1. Fortunately gĩthweri nĩ namba 3. Gĩkũyũ kĩna kũrĩa Karikia. So ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ morĩte. Okay. Maretwo nĩ akristiano, no gũtirĩ mũkristiano biũ. Okay. Mũkristiano biũ. Tondũ gũtuĩka mũkristiano biũ rĩ, nĩ kũmenyana na Jesu. Tondũ rĩu acio nĩ marĩtwa. Tondũ njũĩ ona mahinda nĩ marathira, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ no nginya tũkorwo tũgĩtiriha rĩ, kuma pharmacist wa mbere nginya rĩu nĩ ta mwena kĩũndũ mũreka gĩa gũcokeria community. Rĩu rĩ, hihi tuta ta ikoro ta ĩmwe hihi. Thukuru ya pharmacy ya University ya Nairobi rĩ, yambĩrĩirie 1974. Okay. Na rĩu twĩna mĩaka 50. No ĩyo yarĩ thukuru, ta rĩu niĩ kĩrathi gĩakwa ngĩthoma rĩ, twarĩ andũ 25 peke yake Kenya. Koguo kũingĩra hau kwarĩ kaũndũ karitũ. Ũmũthĩ rĩ, twĩna thukuru kũrĩa Kenyatta University ya Pharmacy, twĩna thukuru kũrĩa Jomo Kenyatta University ya Pharmacy, twĩna thukuru kũrĩa Kisii ya Pharmacy, twĩna Moi, twĩna kũrĩa Western Kenya. Ũguo nĩ kuga hau hambĩrĩirio rĩ, University of Nairobi School of Pharmacy 1974 rĩ, nĩ tũkũrĩte mũno. Na ũmũthĩ mũrutwo kwenda gũthiĩ gũthoma pharmacy rĩ, kwĩna thukuru nyingĩ cia gũthiĩ gwĩka atĩa? Cia gũthomera. Gũthomera. Na tondũ nĩ golden, mĩaka 50 ndũĩ nĩ golden. Golden Jubilee. Na nĩ ngwenda kwarĩria we pharmacist wathomeire University of Nairobi School of Pharmacy kuma 1974 nginya rĩu. Ũmenye we alumni. Na nĩ tũrenda kũnyitana. Ta rĩu last Saturday nĩ twarĩ kũrĩa university mweri 26. The other Saturday tukigana na alma mater day, tondu kuria wathomeire iyo niyo your alma mater. Tukiaraniria na arutwo nigetha tumateithiririe wathoma no thiĩ ũrute wĩra industry, no thiĩ ũrute wĩra thibitarĩ, no thiĩ ũrute wĩra kũ. Mweri 29 mweri ũyũ na nĩ Thursday nginya mweri 31 thikũ 3 nĩ tũgakorwo na kĩndũ twĩtagwo symposium ya gũ celebrate University of Nairobi Pharmacy at 50 na tugekira kuria Kenyatta National Hospital, College of Health Sciences, Lecture Theatre 3. Na nĩ tũrenda gũcemania kũu na arĩa matakahota gũka kuma America to gũkĩrĩ na andũ nĩ makarũmĩrĩra nĩgetha tũcire na tũrore tũtare tũkinyĩte ha tũrateithĩrĩria bũrũri witũ atĩa. Koguo nĩ ngwenda we wathomeire University ya Nairobi wĩ School of Pharmacy wĩtĩke gũgoka. Number 2, no woe kamweke ũthiĩ high school ĩrĩa wathomeire kana secondary school warĩrie arutwo ũmatare. Okay. Ũngĩthoma pharmacy no ũthiĩ kũna na kũna na kũna nĩgetha tũma encourage ona maũndũ mathũka rĩ, na no wĩke ũguo mweri ũyũ wa gatano na mweri wa June, na wĩtĩkĩre kũingĩra woro-inĩ kana wĩtĩkĩre kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa University of Nairobi Pharmacy alumni. Okay, thank you. Yes. Rĩu rĩ, kerwo tu Uge ũhoro Yes. na kũrĩa andũ mangĩkuona. Thank you. Ningĩ tũtanakuĩria mũthenya ũcio, tondũ no wega ningĩ andũ aitũ tũgakoragwo tũkĩmoria nĩ pharmacist igana tũrathomithia nĩ igana twĩ nao hi tũkiuga ũhoro na kũrĩa andũ mangĩkuona ndagĩtarĩ. Thank you. Njokie ngatho rĩngĩ nĩ gũtwĩta na andũ aitũ gũtũthikĩrĩria na gũtũigua na harĩ njamba ya wĩra, na tũkĩhope ona Mike nĩ egũgĩcoka na timu yake mũrĩ. Nĩtwacokia ngatho. Niĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, tũkoragwo harĩa Rwaka, na mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũrĩ Facebook, St Peter and Ann Medical Center Rwaka. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Na njĩre andũ aitũ, ũgima waku wa mwĩrĩ rĩ nĩ personal gũkĩra kĩndũ gĩothe. Wĩmenye na ũmenye maũndũ maku ũkĩamba gũthiĩ na kũu kũigua andũ magĩkũhe ndeto. Wĩna namba ũngĩheana kana we ndũheanaga namba tondũ arũgama? Rĩu namba no heane nĩ ũndũ wa University of Nairobi Pharmacy at 50 alumni. Pharmacist mahũrĩre thimũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwĩbanga, 0722 720 145. Na hihi gũkĩrĩ angĩ mangĩkorwo na kĩũria kĩa health, mũndũ angĩnjũria ndĩmwĩraga. Thank you mũno. Hwainĩ tũkorwo twĩ nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Na pole sana kũrĩ moderator witũ wa kanitha wa PCA, tondũ ũmũthĩ no tũrahurũkia mũtumia wake, Winnie Wanjirũ Thegũ, spouse to moderator wa kanitha wa PCA wa 24th General Assembly. Pole sana, nĩ njũĩ kũrĩa nĩ mũgũkorwo mũkĩrĩ nake. Burial service kũrĩa PCA kĩa Mabara Church, Mathaithi Parish, Tumutumu Presbytery, muthenya wa umuthi. Pole sana moderator witũ wa kanitha wa PCA, mũthuri ti Thegũ. Ngai arotwĩka wa kũmomĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkiuga tiga tũgĩthiĩ thĩinĩ wa uge thĩinĩ wa studio ĩ. Tũcemanie ningĩ hwaĩ-inĩ, tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Ngigĩ na ndagĩtarĩ Elizabeth, tondũ twambĩte gũtũte no kahinda kanini. Sabbatical. Ĩ hanini. Mũgĩe na mũthenya mwega en tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhanda mĩtĩ na kwĩmenyerera na kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Good day. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Amigad, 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 mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet-inĩ rĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na Fall Armyworm. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Ona kũhingwo tubes. In fact, ona tubes tugaga nĩ 99%. Gũtirĩ family planning ĩtabĩiraga. Ya gũtara thikũ ĩyo nĩyo ĩbĩiraga mũno tondũ mũtumia ti computer rĩrĩa areciragia atĩ nĩrĩa araruta itumbĩ rĩ rĩgakorwo rĩaumire ta iyo kana rĩkauma thikũ 2 igũka. Rĩu ũrarakara nĩkĩ na ti atĩ nĩ ũhĩtĩtie? O nĩ makũrĩtie ciũria nawe nĩ ũcoketie no macokeirie wega. Ĩ rĩngĩ nĩ wega no kwarĩria andũ a bamĩrĩ na njĩra ĩyo ti wega. Niĩ ndĩreciria atĩ rĩu Anunje ekũmũrĩhĩra ndege ya goro. We ndegũthiĩ na ndege o ũguo, egũtigĩrĩra nĩ arĩhĩrwo business class. Ũguo kĩ? Ngũtware wĩra handũ hega ũkũruta wĩra na ndũkananjonorithie. Ndingĩgũconora mũthee. Tũrĩrete ũcoke ũke ũnjĩre ũguo ũkĩmenyaga ũrĩa ndĩmũthomithĩirie cukuru cia goro mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ ngamũthomithĩria cukuru cia goro mama. Rĩrĩa muonaga kana rĩrĩa mwĩ nake mũtiamenyaga nĩ thakame yanyu. Rĩu nĩ ndĩmũmenyete nĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ tiguo? Nĩkĩo twĩrirĩte nginya tũgoka kũmwetha. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokano na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Inyanya mweri wa gatano mwaka wa 2025 o haria hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera twaũcokeria ngatho cia mwanya. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku kũrĩa o wa kana tũroraga maũndũ makonainie na thirikari cia matũra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ igĩna cia thirikari cia matũra arĩ hamwe na kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa gĩkoretwo na maũndũ marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tuonete ambunge magĩthiĩ kuoya mawoni ma mũingĩ nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩongererwo thĩinĩ wa gatiba. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mana mangĩ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngaũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na mwĩroreri mbere ya tũingĩrĩte ndereti itũ ĩrĩa ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ, twambe tũrore marĩa marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri o hamwe na nja wa bũrũri, kũrĩa tũkwanjĩrĩria na kũrĩa mwena wa Vatican kũrĩa ndogo njirũ nĩyo ĩrakorirwo ĩkiuma nyũmba-inĩ ya ihoero ya Sistine mũthenya wa gatatũ mathaa-inĩ ma ũtukũ mwena wa Vatican, kĩonereria gĩa atĩ gĩthurano gĩa gũcaria baba mũtheru nĩ kĩratabanirio hatarĩ na umithio. Makĩria ma andũ 45,000 nĩo maragomanĩte nja wa St Peter's Square magĩeterera maumĩrĩra marĩa maratanyĩtwo kũrekererio thaa ĩmwe cia ũtukũ, no maratereria nginyagia thaa 3 cia ũtukũ mwena wa Vatican. Na tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti kũrĩa gĩkundi kĩa arũmĩrĩri na amemba amwe a kĩama kĩa UDA kuma kaunti ya Embu nĩmeyumĩranĩtie na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ makiuga matirĩ marona ciĩranĩro iria President William Ruto eranĩire kũrĩ aikari kaunti-inĩ ĩyo. Matongoretio nĩ mũmemba wa kanjũ ya NEC ya kĩama gĩkĩ Joshua Kanake maugĩte nĩ maheirwo ciĩranĩro nyingĩ ĩndĩ gũkinyĩria ũmũthĩ gũtirĩ cikoretwo igĩkinyanĩrio. Andu acio onthe makoretwo magitongoria nundu makoretwo riu matagutuva mwelekeo wa kwigana. Ningiuria andu etu onthe a Embu mevaliu na moshe kura asa njensi andu aria anini tuonthe twoshe kura na twevalie nundu cilira twino ya kuingata utongoria uri uro tai vamwe na mwananchi uria wi vau nundu wa mavu mao enyewe na gukenia utongoria niguo matikaikue nja engi makinyite mandanga. Despite wĩra ũrĩa twarutire mwingi wa registration in the grassroots, twatecanĩrwo ũguo. Twageria engagement cionthe, even with our governor, twageria kũmwĩta twarie, but ndatwĩgua. Nĩ ta kwa kĩama kĩariganĩrwe wĩra ũrĩa twarutire. Rĩu nangĩkorwa tũtirĩ na bata kwĩmo rĩngĩ na tũtirĩ na bata kĩama gĩkĩ na tondũ twaũkire we did not kimbere tũtianagia na vindi nginyagia ya kũgwatanio viki wetu. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa SUPKEM Hassan Kirwa nĩ arũgamĩtie icera rĩa President William Ruto mwena wa Kĩamaiko mũthigiti-inĩ wa Jamia mwena wa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ itua mũikarĩri gĩtĩ ũyũ wa SUPKEM akinyĩtie thutha wa kwaranĩria na aikari arĩa maugĩte matirenda icera rĩu amu matirĩhurukanagio na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo mwena ũcio. Huruma Muslim community are voicing their opposition, emphasizing that the land was designated for religious and educational purpose under specific title condition. Introducing commercial development will violate these conditions and disrupt the spiritual and educational sanctity of the area. This is the only ground Muslims as far as from Kasarani, Dandora, Babadogo, and estates surrounding Huruma uses to converge on Eid occasion to perform their prayers on the day of Eid. Tuko na haki kwa hiyo shamba, lazima ahusishwe, lazima tujadiliane yale yatafanyika, sababu ile kitu inafanyika, watu wa Huruma tayari wamesirika. Hii ardhi ambayo walikuwa najua wanasali ndani, wana watoto yao walikuwa nasoma ndani ya Eid, walikuwa nasali kwanja, tayari nyinyi umekatakata, umefanya zingine ni petrol station, zingine unataka kujenga estate, ingine ni mall. Hakuna wakati nyinyi umefikiria hii msikiti atajengwa namna gani, ardhi ya msikiti mfano taitwa awekwa kando, hujawahi fikiria. Naomba rafiki yangu, ikikuja na vile unaendelea saa hii, vile unasema rais atakuja kesho kutwa, tunapenda rais yetu Excellent Ruto, tunapenda. Ikikuja hatutaki kupiga kelele kwake. Pia wewe unajua watu yako, asikuje kuleta fujo, labda damage nyingine akuje. Naomba kama wewe ni kiongozi ambaye mimi najua nikiwa yuti tulikuwa bomoja na umekuja kuwa kiongozi, bana DCC asimamishwe ile project ambaye atafanyika kesho kutwa. Kwa ufupi, mimi nimesema hivi kama chairman of the Supreme Council, I am suspending that project. Lakini mimi ni mwakilishi wa president na ninamwakilisha kikamili, siwachi nafasi. Kwa hivyo msiwe na shaka, hiyo ujumbe yenyu nafikisha sasa hivi. Hakuna vile tutakuja hapa kama nyinyi hamtaki tukuje. Kwa hivyo ujumbe yenyu nitafikisha, na kama vile mumeambiwa, tafadhali tudumisheni tu amani. Na rĩu tũkĩmũreka ciĩgiĩ ũrĩmi, arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ morĩtie minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe agerie ũrĩa angĩhota kũnina mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa macani kumana na marĩhi moru ona kĩrĩa marauga nĩ wa madirekta a KTDA. Makĩaria na andĩki a mohoro gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Sanganyi, arĩmi aya maugĩte arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani nĩ maramahinyĩrĩria. We had sold 1 kg of tea at 320 shillings. And then from there, the farmers did not get that money. They only got peanuts, equaling to 24 shillings. And when we followed up the causes of this mismanagement, we found that the directors, while they are in the board of management, they exaggerate prices of commodities when they are doing procurement. Tunapoangalia factories zingine kama Central na kwingine Meru, chai bonus ilikuja shilingi 60 kwenda juu. Lakini hapa kwetu kwa sababu ya usimamizi mbaya wa madirectors, hatuwezi sema eti mauzo yetu hayakuwa juu. Mauzo yetu yalikuwa 1.39 billion ukilinganisha na mwaka uliotangulia ilikuwa 786 million. So tuliuza mara mbili. Tunaomba CS, tunakuomba kwa kupenda kwako, kila factory iuze chai yake direct, sababu hii mikora na brokers zenye ziko kwa parapara ndio zimekula pesa za wazee. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Na rĩu tondũ nĩtwarĩkaria na mohoro ihinda-inĩ rĩrĩ nĩho tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti itũ ya mũthenya wa mũthĩ, na ngũririkania atĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩ 22488 kana oho no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa nenda-inĩ ya YouTube Live. Waingĩra hau YouTube Live wahingũra Inooro TV Live twĩ hau mũtambo-inĩ, no ũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe wĩnakĩo kĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na oho ageni arĩa twĩ nao gũkũ ũngĩkorwo ũngĩkorwo na kĩũria ũrongoreirie kũrĩ mũgeni ũrĩa twĩ nake no ũkorwo ũkĩũria. Na tũrĩ na ageni kuma kaunti itiganĩte, na tũkĩanjĩrĩria haha hakuhĩ na niĩ nĩ tũrĩ na MCA wa kũrĩa Lakeview agwĩtwo Alex Mbugua, na nowe chair wa kamĩtĩ ya budget kaunti-inĩ ya Naikuru. Na oho nĩ tũrĩ na mũmbunge kuma MCA kuma kũrĩa Kiambu nĩ wagwĩtwo Kung'u Smart, MCA wa Kiamwangi kũu nĩ kaunti ya Kiambu. Na harĩa mũthia naho nĩ tũkĩrĩ na mũmbunge wa tene Joseph Maji, ũcio nĩ mũmbunge wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthathaũra kana tũkĩmenya ĩ hihi igĩna cia kaunti igũkorwo gũthiĩ hau kabere nĩ kũhota gwĩtiria kana rũciũ rwa igĩna cia kaunti rũhuana atĩa, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũkoretwo tũkĩona marĩa marahanĩka na nginyagia matũra-inĩ nĩ tuonete ambunge magĩcoka matũra-inĩ nĩguo kuona kuoya uge waku we mwĩroreri wĩgiĩ ĩ hihi kĩgĩna kĩa NGCDF GAF o hamwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩa Senate Oversight Fund nĩ kĩagĩrĩirwo kuongererwo thĩinĩ wa gatiba. Na tũkĩanjĩrĩria ndereti, Alex, tũkwanjĩrĩria nawe, no ũgeithie mwĩroreri nawe ũgĩtambũrithie kũrĩa umĩte na njĩra njegega. Thengiũ mũno. Marĩtwa njĩtagwo Alex Mbugua kuma kũrĩa Naivasha Lakeview Ward, no nĩ chairperson wa budget appropriation Nakuru County. Na njuge ngeithie eroreri othe kuma harĩa Lakeview Ward. Ngiuma kũrĩa rũcinĩ nĩ ndacemania na andũ aingĩ mũno na manjĩra Mũhesh tamenya ũrathiĩ TV nĩ tũgeithie mũno, jeshi ya nduthi harĩa Kayore, harĩa Kĩhoto na harĩa taũni nĩ mũgeithie mũno. Na njuge ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo nginyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrie ndereti ĩno ya mbeca ici tũrauga ciragayanio kuma haha na haha na haha na haha hangĩ. Koguo ndiũĩ kana no ngeithi kana thiĩ na mbere. Twambe tanjĩrĩre na ngeithi nĩguo tũgĩtambũre andũ othe mekinyĩtie. Kũng'ũ na andũ gĩtambũrithie. Thengiũ mũno Kate, na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kũng'ũ Smart wa Wanjikũ. Ngĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ manjĩtaga Kanini Kogĩ. Na nĩ wega. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a Kĩamwangi na nginyie ngeithi nĩ tondũ nĩ manjĩrire ngũgeithie na ngeithie eroreri othe. Na oho nĩ ũkũgeithĩtio nĩ aruna akwa arĩa tũgĩkorwo nao kũrĩa mbunge ya Kiambu matongoretio nĩ speaker witũ tagwo Charles Thiong'o na andũ aingĩ mũno, o ũndũ ũmwe na mũmbunge mũrata wakwa wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Grace City wa kũrĩa Kanyenya-inĩ. Thengiũ, thengiũ. Rĩu tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, Joseph Maji gĩtambũrithie. Thank you Kate. Na niĩ njĩtagwo Joseph Maji nyumĩte mwena wa Kajiado. Ndakoretwo ndĩ kuo member of parliament Kajiado North mĩaka 10 kuma 2013 nginya last election ĩrĩa tũrekire. After that ndĩrenda gũthiĩ county, no ndiamĩkire because we were in the Azimio line. No ũmũthĩ still nĩ ngoragwo ndĩ involved na politics tondũ ndĩ deputy party leader wa Jubilee tũrĩ ana. So ũguo ndĩrĩ in politics na no ndĩrakĩrora bũrũri ũrathiĩ na mbere. Aya, na tũkwanjĩrĩria nawe hau tondũ nĩ watwĩra warĩ kuo ihinda rĩa mĩaka 10. Ĩ no ũgĩtũhe karũgano kana ũtũtarĩrie o hanini history kana kũheanwo kwa NGCDF kwanjĩrĩirie kũ, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ tuonete igoti rĩgĩũka na nĩ makĩria ma 10 years later, tondũ yakĩanjĩrĩria 2004. More than 10 years later igoti rĩkakiuga atĩ mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũgarũ na watho tiguo kwagĩrĩirwo. Ĩ hihi ka history nĩ gũkinyĩte atĩa haha atĩ ihinda rĩu rĩothe nĩ gũkoretwo ũkĩheanwo kĩgĩna kĩrerĩkana nĩ mũgarũ na watho? Okay, reke njuge tene yetagwo CDF, Constituency Development Fund, na yanjĩtie mwaka wa 2003 na ĩgĩthiĩ na mbere until I think 2014 2013 2014 ndathiĩ parliament rĩ ĩkĩrwo nĩ unconstitutional. Nĩ ndirikanaga CDF tũkĩgeria kũmĩcenjia. Ihinda rĩu nĩ yakoretwo rutĩte wĩra mwega na andũ nĩ monaga ground CDF nĩ ĩraruta wĩra, no ĩgĩtuĩka nĩ unconstitutional. So as member of parliament tũgĩciria atĩrĩrĩ, let us change the act, CDF Act, to now National Government CDF Act, which is now currently operating. So the main idea rĩ, kwanjĩtie gũthiĩ gũkerwo members of parliament rĩ nĩ mara interfere na executive. Rĩu rĩ the new NGCDF nĩ kũgeria kweheria member of parliament from that kitty, tondũ rĩu as per now the way we are nĩ hakoragwo na board at the constituency level ya kũrora ũhoro ũcio wa CDF. At the national level he board ĩgatũma mbeca to the constituency board, nayo constituency board ĩka implement. No kĩndũ kĩmwe andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya na kwicia haha nĩho haragĩa na wasiwasi rĩ, mbeca ici rĩ nĩ cia community. This is the only kitty in the government ĩrĩa ĩkontrolagwo nĩ mwananchi. himself tondu ciathiĩ constituency rĩ, board ĩyo ya constituency rĩ nĩ ĩthiaga to the grassroot harĩa project ĩrĩ, magacagũra kĩndũ gĩtagwo project management committee. Nĩyo committee nĩyo ĩoverseeaga project at the constituency, at the location level where the project is. Ũguo rĩ, hatirĩ fund ĩngĩ nationally mwananchi ageragia kũmĩrora na maitho make apart from that fund, and that is the importance of that fund. Okay, na tũrĩ hau nĩ tũkuorania atĩrĩrĩ, fund ĩyo rĩu ĩkĩagĩrĩirwo kũheanwo nũ, nĩ ambunge kana yagĩrĩirwo kũheanwo kũrĩ thirikari cia county? Okay, rĩu rĩ, last year that the new ruling ĩrĩa yekirwo rĩ, yekirwo na ĩkĩrwo again now, the national government constituency fund is unconstitutional again. And the argument ya jaji yarĩ three argument. The first one rĩ, maigaga nĩ interfere na kĩ na executive. No hau nĩ ndageria ku separate the two. This money does not is not touched by the member of parliament. The Nĩ second board. one rĩ, argument rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ra interfere na devolution tondũ nĩ ra affect kĩrĩa county governments. But ũgĩthiĩ at county level rĩ, CDF na county government rĩ are two different like entities, all right? While the county government maconstitutaga na indo ta mathibitarĩ, agriculture na icio ingĩ, national government constituency fund concentrataga mũno na cukuru, maybe development ya cukuru na pia police stations na kuhakikisha ya kwamba nĩ maheana kĩ bursaries. So those are two separate. The third one maugire atĩrĩrĩ, the senate was not involved and yet it affects the counties. Ĩno ndĩ affectaga county, this is just national government. Rĩu makiuga ũguo rĩ, no na kuga atĩrĩrĩ, national government rĩ ndĩkana implement anything at county level, because national government and constituency, they are just national, and the member of parliament aroraga the national part ya that fund, not the county. They are separate things. Okay, thengio, thengio mũno. Nĩ twakĩigua rũgano rũrũ rwa kũrĩa NGCDF na mbere ya hau CDF ũrĩa ĩthiĩte ĩgakinya nginya harĩa tũrĩ na ihinda-inĩ rĩmwe. Mwĩroreri, no nyende tũthikĩrĩrie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩteta makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩkinyagio nĩ ambunge, no kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩheanwo kũrĩ magavana, ũndũ ũrĩa ona kanjo ya magavana tũkoretwo tũkĩona onayo ĩgĩtĩtĩrithia ĩkiuga atĩ nĩ mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa county. Na nĩ tũthikĩrĩrie tũigue. This CDF national government. What does national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Why should you be building markets for counties? Let counties build the market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Nĩ twaigua mwario wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũthikĩrĩrie nao ambunge kuma mĩena ĩtiganĩte ũrĩa makoretwo makiuga makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marongania uge wa aikari. Mbunge kĩa Ruiru nĩkĩo kĩrĩ namba nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ. Aikari na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ makiuga handũ ha kĩgĩna kĩa NGCDF kĩeherio, gĩbatiĩ kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ni NGCDF yongererwo sana sana tau gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru nĩ gĩkoragwo kĩna andũ aingĩ mũno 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 mũno. CDF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa okire na rĩciria rĩa NGCDF arĩrutĩte kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ mũno, tondũ ũhoro wa NGCDF arĩa matoĩ, ũhoro ũcio waumĩte India. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a India monire nĩ aingĩ mũno na maũndũ ma thirikari matirakinyanĩra wega macinani. Thika na Juja maũndũ ti ngũrani. Ambunge Alice Ng'ang'a na George Koimburi makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩte manene. Nĩ hotete gũkorwo nyambĩtie macukuru merũ na magathi na mbere, he mwarimũ ũmwe waiga ciana na tũrambĩrĩirie Raikai ya Ngũ, rĩu ciana nĩ cikinyĩte 350. Nĩ thondekete maborithi ta kũrĩa Ngũigua kwĩna police divisional headquarters, ũgakora maraborotary thukuru ciakwa ciothe ici cina JSS. Atĩ CDF yeherio, thukuru ta ici tũraka ikorwo itegwakwo, basarĩ ta ĩyo twarehe ĩkorwo ĩtekũrehwo, maendeleo mau mũraigua tũkĩaria marĩa makoniĩ NGCDF Makorwo matekũrehwo. Ona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩa NGAAF nĩ wĩra ũrĩa irutĩire mũingĩ, magĩtĩkania na ambunge bata wa kũhe maseneta kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩmateithagia gũthũrima ũruti wĩra wa magavana. Mũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wa maseneta itũ nĩgetha nao maheo kĩgĩna nĩgetha makahotaga gũtũkinyĩra macinani, tondũ na ndiũĩ seneta wakwa akinyire rĩa mũico rĩ macinani. How I wish korwo no twĩkĩre gatiba-inĩ citũ o watho ta ũcio atĩ harĩ revenue yothe ĩrĩa ĩrĩũnganagio Kenya, thirikari na ndũĩ no matũmĩrire 6% for recurrent expenditure. Mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nakuo gũtiuma na maũndũ mageni, aikari na mũmbunge wa gũkũ makiuga umithio wa kĩgĩna gĩkĩ matũũra-inĩ nĩ mũnene na ona kĩbatiĩ kuongererwo. No twĩhoe mũno na tũrie thirikari na mũno assembly mendekithia maitũ marĩa twaheana ta a Kenya na mũno makĩria andũ a Kĩbĩbĩri metĩkĩre kũringana na ũrĩa twamaheana tũmaigue oro ũguo. No twende kũmahakikicĩra atĩ tondũ nĩ ithuĩ tũngĩkorwo na thĩna mũno tukirwo ciana itirathoma basarĩ ĩyo ĩngĩehera ta arũgamĩrĩri ao, nĩ tũkũmahakikicĩra atĩ mawoni mau nĩ megũthiĩ through, matigũkwama handũ njĩra-inĩ. Kĩrĩnyaga nakuo mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga muoroto wa kũngania mawoni maya nĩ kũhotithia bunge kũgathĩka NG-CDF thĩinĩ wa gatiba. Tũmĩkĩre thĩinĩ wa katiba nĩ ũndũ kwĩ lobby groups kana andũ matindaga makĩthiĩ magoti-inĩ gũ challenge CDF. Rĩu tũrauga na kĩrĩa makoragwo makĩthiĩ kuga mathiaga kuga atĩ ti constitutional. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Moses Ngige nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkwoerera hau Kũng'ũ Smart no ũtũtarĩrie ĩ hihi we ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrona maũndũ mahuana atĩa? Thank you mũno Kate. Na niĩ woni wakwa nĩ atĩ CDF nĩ kĩgĩna kĩega mũno na nĩ gĩteithagia matũũra-inĩ. Thĩna ũrĩa ũkagĩra ho nĩ gũkorwo nĩ gũkoragwo gwĩ kũndũ gũthiĩ ũgakora kwĩna ungumania mũingĩ mũno. Mbeca icio cingĩhũthĩrwo wega cia GCDF, tondũ nĩ tuonete constituencies cirahũthĩra mbeca icio wega na tũkona maumithio. Thĩinĩ wa katiba ya 2010 ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, he maũndũ marĩa yaugire gwatuĩkire nĩ devolved, marĩa mekagwo nĩ thirikari cia matũũra nĩcio county government. Mamwe mamo nĩ ũhoro wa health services, nĩ ũhoro wa ũrigitani na mathibitarĩ, ũhoro wa county planning, ũhoro wa county transport, ũhoro wa maũndũ ũngĩrora ta air pollution cia matũũra na kũ control inegene na maũndũ marĩa mangĩ. Na ũhoro nayo NGCDF ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩrĩ rungu rwa mũmbunge na board yake kana kamĩtĩ yake ĩna wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutithia mbeca icio, arĩ ũthondeki wa mathukuru ma primary na secondary marĩa county government citathondekaga, arĩ ũhoro wa ũheani wa bursary na hihi maũndũ marĩa mangĩ maragĩthiĩ na mbere. Koguo niĩ woni wakwa nĩ atĩ mbeca icio citiagĩrĩirwo nĩ kũrutwo, no nĩ wega tũkorwo tũkĩrora atĩ nĩ cirarutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho thĩinĩ wa county government naguo nĩ tũrorwo na mbeca citũ cia county cikorwo cigĩkinyithio wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũguo waigua ũhoro wa senators onao kũheo kĩgĩna gĩa kũruta wĩra nao, it is also very good, very important, tondũ nĩo mararuta wĩra wa oversight. O ũrĩa o ta ithuĩ MCAs tũkoragwo wĩra witũ ti ũhoro wa development, wĩra witũ nĩ oversight, representation na ũhoro wa gũthondeka mawatho thĩinĩ wa bunge. Koguo ũngĩkorwo atĩ nĩ ũraima andũ acio mbeca ũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũngĩkorwo atĩ nĩ ũrahũra devolution, nĩ gũcripple kana nĩ kuonjia ũronjia development, nĩ gũtũnina ũratũnina hinya gũkorwo atĩ nĩ tũraremwo gũkinyanĩria wĩra witũ. Na ũmenye atĩ hĩndĩ ĩyo wonjia mũndũ ũrĩa senator kana MCA ndekũhota kũruta wĩra wake wa oversight na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Ah, thank you. Ah, tũgĩũka kũrĩ we Alex, no tũtare ĩ hihi we nawe ũrũgamĩte ha nĩ ũrona ta kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũrutwo ĩ kana gĩthiĩ na mbere? Na oho nĩ twaigua Kũng'ũ akiuga atĩ nĩ kwagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo atĩ gĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ kĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nũ ũngĩruta wĩra ũcio, kana nũ wĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ mũmbunge waheo mbeca ici kana kamĩtĩ ciarekereria mbeca ici nĩ ciarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Thengiũ mũno. Woni wakwa nĩ atĩ tũbuate gatiba ya 2010, tondũ kwarĩ na haja na uge mũnene constitution ĩyo yatũreheire promulgation ĩrĩa yekirwo na ĩgĩkwo, mũmbunge nĩ aheirwo mawĩra make, na wa mbere warĩ representation, oversight, na ĩyo ĩngĩ nĩ registration. Na njuge hatirĩ handũ mũmbunge okĩte ona hamwe akahusishwo atĩ nĩ arĩkoragwo akĩruta wĩra wa NGCDF. Na nĩkĩo wonaga kwĩna mbara nyingĩ mũno atĩ mũmbunge oka ekĩra gĩbango gĩake harĩa thĩ akauga funded by NGCDF under the patronage of this and this. Ũkaigua atĩ hena andũ marathiĩ nginya magoti-inĩ makauga tweherie rĩtwa rĩrĩ rĩa mũmbunge, tondũ at the end of the day ici nĩ mbeca cia raia, o ũrĩa Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa Lakeview, mũtumia ũrĩa ũrendia harĩa thoko. Koguo hatirĩ kuga atĩ the project is funded. Ona Ruto mwenye ndarĩ project angĩtũbandĩra, tondũ generation ya revenue nĩ tũrutaga ithuĩ enyewe. No njuge atĩrĩrĩ, NGCDF ndĩrĩ na mahĩtia. Arĩa mokĩte rĩu, mũmbunge wa Karau hĩndĩ ĩyo 203 nĩwe wokire na mswada ũyũ wa mbere, na ĩgĩkorwo nĩ ĩrakorwo ĩrĩ enacted na Mwai wa Gĩbakĩ akĩmĩrehe wega mũno. No hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ungumania mũingĩ mũno, na before that, ona hĩndĩ ya Moi no twarĩ na mbeca ta ici ũguo. Raia nĩ agĩrĩirwo kũmenya ũguo, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo tuonete macukuru maingĩ magĩbomwo, na mũndũ ũrĩa warĩ na mbeca ici etagwo DV kana DCC. Hĩndĩ ĩyo DV nĩ okaga na mbeca na makĩambĩrĩria macukuru metagwo ma DB. Ũngĩthiĩ in many municipalities nĩ ũkora, ta rĩu Naivasha harĩa gatagatĩ ga taũni ũgakora cukuru ĩtwo DB ĩno na ĩno DB. No nao arĩa macagũrĩtwo rĩ, through that time makĩra Mheshimiwa Moi wa Gĩbakĩ atĩ nĩ kaba mbeca ici cithiĩ kwĩ mũmbunge ũrĩa ũrabuata maũndũ. 2010 constitution, hau niho Raila arũgamĩte, no ngĩmũthoma hakiri ciake wega mũno, tondũ nĩ defender wa the constitution, tondũ the current administration does not respect the constitution. No njuge ũguo atĩ arĩa meho thaa ici thirikari-inĩ me harĩa kungumania na gũtiga atĩ devolution nĩ yakua to the totality, tondũ hena maũndũ magĩgũkorwo me devolved. Ta rĩu nĩ tũraria mũno ũhoro wa bursaries, na nĩ waigua mũmbunge wa Thĩka agweta atĩ nĩwe ũngĩmenya bursary ĩkũnengerwo ũũ na ũũ. Njũrie atĩrĩrĩ, raia harĩa marũgamĩte rĩ, MCA na MP rĩ, no wĩ hakuhĩ mũno makĩria na andũ. MCA ta rĩu niĩ ndauma harĩa Kayore thaa ici rũcinĩ, ngiuma harĩa ũguo rĩ, nĩ ndĩrakora na mũndũ 1 2 3. MCA e domiciled county-inĩ ĩyo, ward-inĩ ĩyo, constituency, na constituency ĩyo aikaraga. Mũmbunge rĩ, ena nyũmba yake gũkũ Nairobi. Hena mũmbunge ũngĩrora ũtarĩ wacoka nginya wake mũciĩ. Na nĩkĩo ũronete hĩndĩ ĩno Ndĩndĩ Nyoro arahagũragwo rĩ, nĩ wonire mateta maingĩ mũno, ũkaigua mũmbunge wa Gĩkũyũ auga atĩrĩrĩ, mbeca ici Ndĩndĩ ararutaga nacio wĩra rĩ, aracioga handũ fulani tondũ ararĩ chairman wa budget 2019. Ngũririkanie Ndĩndĩ Nyoro ndarĩ chairman wa budget, na nĩwe warĩ the best performing MP then nĩ ũndũ wa management ya the NGCDF fund. Niĩ ndarĩ chairman wa NGCDF ya Naivasha between 2017 and 2022, na njuge mawĩra marĩa twarutire hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ marĩ mega angĩkorwo gũtirĩ na, na kũingĩrĩrwo nĩ the other side, tondũ mũmbunge oka haha ũguo rĩ, augaga, "This is my fund, this is my money, I control my money," na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra. Angĩkorwo no tũikorwo na thirikari ĩ serious, tutige gũkorwo na a kangaroo kind of government, atĩ tũrarũa atĩ tukauga atĩ kwĩna bursary ya governor, MCA, MP, na tũke tuge atĩrĩ, mbeca ici ciothe cirogotwo ciĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe rĩ, na tuge ici cirarũĩrwo haha gatagatĩ rĩ, atĩ primary yothe o harĩa Mwai wa Gĩbakĩ atigĩrĩire rĩ, tũta thaa ici Naikuru rĩ, tũraheana at the county government level. Twaririe na Susan Wakĩhĩka na agĩtũnengera mirioni 500, nĩcio tũraheana ta bursary. Tũngĩoya 500 rĩ, ambunge aya othe, ta rĩu Naivasha nĩ araheana mirioni 70. We have 11 constituencies in Nakuru. Atĩ mbeca ici ciothe cia Nakuru rĩ, nĩ cioywo na tukauga atĩrĩ, county ya Nakuru rĩ, all the primary schools, all the secondary schools, mbeca nĩ ciarĩhwo ciothe, atĩ hatirĩ mwana ũkaingatwo, tũgũkorwo tũgĩteithia raia. No at the moment kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ the executive and number one, the president trying to control the people. Tondu ambunge maroka makerwo atiriri, angĩkorwo nĩ mũkũ impeach mũndũ wĩtagwo Gachagua rĩ, niĩ nĩ ngũmũnengera kĩgĩna gĩkĩ gĩanyu kĩa NGCDF, hatirĩ mũndũ ũkamũthumbũra. Koguo tũtirĩ na objective twĩnayo ta andũ, tondũ what of the next president agoka auge atĩa nĩguo maũndũ mathiĩ na mbere? Ũngĩthiĩ bũrũri ta wa UK na US, ndũgakora mũmbunge akĩũcia na maũndũ na mohoro maya maya tũrona atĩ ndathi kũgaya mbeca, ndathi gwĩka atĩa, ndathi gwĩka atĩa na atĩa na atĩa. No ũrakora kwĩna hujuma. Ta rĩu nĩ waigua mheshimiwa Raila Odinga agweta haha noria atĩrĩrĩ, wĩra wa mathoko rĩ, no wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthondeka thoko? It is the county government. No tũronire gũkũ gwa Kongo Smart makĩrũa ũhoro wa mathoko kũrĩa Thĩka, nginya tũgakora atĩ mũmbunge ndekwaria, president harĩa ũguo. Wathi kũndũ ta the council of governors, thaa ici ena mbeca cieheretio, the fuel levy ciothe nĩ njeheria na ikuru tũrate milioni 592 cirathiĩ kũ? Yet ngĩũkĩra rũcinĩ he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, "Alex, barabara ĩno kuma haha Kayole kũgera Mũndagaca na kũgera na kũu kũngĩ gũthiĩ na kũu kũngĩ rĩ, nĩ thũku makĩria, tũthondekere barabara bara ĩno." So the main purpose ya devolution yarĩ gũtwarĩra mbeca raia harĩa thĩ, na tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, na twambĩrĩirie ũhoro ũyũ kuma 1960. 1960 rĩrĩa twathondekaga the first constitution, nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo majimboism. Majimboism ĩyo ĩkĩregwo, tũgĩũka tũthongete, but 2010 tũgĩũka tũkĩnjinacua na tũgĩkorwo na mwerekeo mwega. Na no the defenders of the constitution today, arĩa maoire bible igũrũ na makiuga atĩ nĩ tũkũ defend constitution ĩyo, nĩa ta rĩu president rĩ, ndendaga kũigua ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo katiba ya 2010. By then I was in high school, no nĩ ndathomaga na ngona the proponents of the constitution na ngona nĩ arega. Thaa ici ũguo rĩ, ndirona ndariri ona ĩmwe atĩ ya kuga atĩ raia ateithĩke through this, tondũ tũgũthiĩ to enrich andũ. Nĩ waiguire Junet Mohamed akĩũria mbunge-inĩ, "Mimi kama mbunge, wĩra ũrĩa ndutĩte rĩ, huyu anafanya kazi times 10. Kwa nini anafanya kazi times 10?" Tondũ hena andũ ĩtagwo state capture, moire constituency ciao na makiuga mbeca ici cirĩgeragio na gũkũ na gũkũ kũngĩ, cigathiĩ cicanĩrĩtwo mĩhuko yao. Ũngĩũria andũ aya rĩ, who are the contractors in those schools? Nĩ acio tiga Ndĩndĩ Nyoro aratwĩra atĩrĩrĩ, ena yuthi ĩrekĩra cabros within that constituency. Aya angĩ rĩ, nĩ kũmarutaga arĩa mararuta mawĩra macio makũ kwao. Thank you, thank you. Na bwana Manji, no nyende ũtũtarĩrie hihi, tondũ wanagĩkorwo mũmbunge, nĩ tũkoretwo tũkĩona na andũ amwe magĩteta makiuga atĩ ambunge marahũthĩra mbeca ici ona rĩmwe gwĩka campaign kana kwĩyendia kũrĩa matũũra-inĩ. Ĩ hihi nĩ ũrona onokorwo mbeca ici nĩ irakĩrĩkana nĩ andũ ina ũguni, nĩ ũrona atĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo na ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire? Tondũ kũmona nĩ ũgũkora nĩ kũreyumĩria mbara gatagatĩ ka gavana na ambunge nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca ici. Na reke tuge atĩrĩrĩ, mbeca ici ingĩhũthĩrwo ĩrĩa kwagĩrĩire according to the book, nĩ mbeca njega mũno. Ta rĩu ũngĩũka ta constituency yakwa, tondũ nĩ ndirikanaga wega rĩ, ndathiaga for every project ngeta andũ a area location, ngamera macagũre chairman wa project ĩyo. Twarĩkia gũcagũra chairman wa project ĩyo rĩ, mbeca ikaima nao from the constituency to the project itself. Ũguo rĩ, nĩ community ĩra manage. So the main idea nĩ atĩrĩrĩ, at the national government rĩ, marore mbeca ici atĩ irahũthĩka atĩa. And also there is a very good structure, tondũ mwarĩkia kũ propose, tondũ nĩ andũ maproposaga after every 2 years rĩ, member of parliament nĩ eragwo ũthiĩ wĩte andũ in every ward ma propose project iria marenda. Marĩkia kũ propose rĩ, ũga come up with the list, ũkamĩtũma to the national board. Rĩu ciathiĩ through rĩ, project igacoka igatũmwo in the constituency. We rĩu as a member of parliament nĩ kũ oversight, na nĩ kũrĩ even oversight committee ya member of parliament, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ ta atano a kũ oversight that project. Ũguo hatirĩ handũ mbeca ciũkagĩra in the member of parliament. By the way, ciothe cioka in the constituency board, na nĩ rĩ officer from the national board na DC akoragwo hau na arĩa angĩ. Ũngĩeheria mbeca ici from the member of parliament rĩ, no ũyũrie atĩrĩ, what is the alternative? No macokire kũrĩa kwarĩ DDCC. Advantage ĩrĩa ndonire na mbeca ici nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ kũ happen ũndũ, for example in a school in the remote area, cukuru yũke mabati magucio nĩ rũhuho rũthiĩ, you see, that is emergency. Hangĩkorwo hatirĩ member of parliament rĩ kana MCA hau rĩ, andũ acio matingĩhota gũkinyĩra national government, matingĩũka headquarter maige atĩrĩrĩ, cukuru ya harĩa rĩ nĩ ĩrathire na rũhuho ĩ, how are we going to put that roof, kana kĩoro kĩmomoke. No mwe member of parliament tondũ e hau rĩ na nĩ available to the electorate rĩ, nĩ megũthiĩ kũrĩ we mamwĩre atĩrĩ, mheshimiwa, kĩoro nĩ kĩragũire, how can you help us? Another advantage ya kiti ĩyo rĩ, nĩ ĩtũmaga members of parliament macoke mũciĩ na makorwo magĩthiĩ matũra-inĩ everywhere kũrora project na gũ-communicate na raia kũrĩa marĩ. Mũngĩmatigĩra registration alone, most likely marĩikara parliament na Nairobi, parliament na Nairobi, kũrĩa rĩngĩ marĩthiaga kwa tent mathiko, no haha nĩ matũmaga makorwo mekĩrĩa. Another thing, nĩ ma oversight-agwo nĩ community. Ũngĩrega kũruta wĩra wega na CDF yaku, nĩ kũrutwo mũndũ arutagwo. So this is a kitty that is supervised and overseen by Kenyans, so the way it is supposed to be. No ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũrĩ andũ also mang'a everywhere, everywhere, even in the national government, the county government, gũtiaga o ũmwe andũ erĩ egwĩciria athondeke method cia kũrĩa mbeca ici, gũtiagaga, and that is what the government should be trying to fight. Njoke njuge atĩrĩrĩ, MCA nĩ wega also in the county mangĩheo gakiti kanini ga gũtũma nĩ marathiũrũrũka kũrĩa. It is very important tondũ at the end of the day rĩ, nĩ makoragwo magĩthumbũrwo mũno nĩ raia, na angĩthiĩ harĩa rĩ, no eroreire project, ndarĩ ũndũ angĩka. You see, so if you want the member of parliament to akorwo ekagege tu in the constituency, no ehereirio fund ĩyo, hatirĩ ũndũ ũngĩ arĩhota gwĩka wa maana na andũ matiũĩ ũndũ ũngĩ. Ningĩ no nginyagia andũ mamenye atĩrĩrĩ, Kenya at the moment is like an ongoing project, nĩ gũkũra ĩrakũra, is not a developed country. Mũtingĩmĩkomia atĩ na US. Hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia kũ-develop our country rĩ, hĩndĩ ĩyo function no ci operate properly. No at the moment nĩ kũgeria what is the best way to make that Kenya operate. Kĩndũ kĩngĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ atĩrĩrĩ, gũkorwo kwĩna control function cia government ya county rĩ, ithiĩ marute ciao, matige kũ interfere. For example, the governor rĩ, ndarĩ responsibility ya kũheana bursary, arakĩheana nĩkĩ? And that is a national government project. Ndũreke member of parliament aheane. Angĩkorwo he kĩrĩa rĩ, harĩa at the unit level rĩ, angĩkorwo ciana iria nĩ iheagwo tũ bursary rĩ, let the MCAs do it at that level. No hoka secondary school rĩ, let the members of parliament do, because it is under the national government. Let us separate the duties properly ĩrĩa cirĩ, tondũ ndũngĩona mũmbunge agĩthiĩ agriculture area, githĩ tiguo? No arĩa matoĩ ũrĩa gũthiaga. Kĩrĩa marendia bataraitha. Nĩ kũrĩ arĩa matoĩ, nĩ kũrĩ arĩa mataroĩ, na and also there is corruption also. Nĩ kũrĩ andũ mageragia gũ corrupt the system na iria icikarĩte. Wata kuona member of parliament agĩthiĩ kwenja maĩ, what are you doing in that kũingĩra area? Wĩra ũtarĩ wake. You see, ũrathiĩ mawĩra mate, reke county, ongorwo nĩ maĩ marenjwo rĩ, if it's agriculture thing, let's be done by the county. Angĩkorwo gũthondeka thibitarĩ na kĩ rĩ, let the county do. Angĩkorwo nĩ thoko rĩ, let the county do. Separate the duties and the thing will be very clear. Ha, he ũndũ ingĩenda kũng'ũ tondũ wĩ kũrĩa matũra-inĩ na twĩragwo MCA nĩ inyuĩ ndaraca ya mũingĩ na thirikari ĩ. Ĩ hihi nĩ ũraigua atĩ ta mbeca ici iteithagia atĩ kũrehe mũmbunge kũrĩ mũingĩ, na oho nĩ wona mũmbunge wanyu kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca ici? Na oho nĩ twaigua Manji akiuga atĩ ona MCA nĩ agũbatara kĩgĩna gĩake tondũ nĩwe ũkĩũkoragwo ũkĩ andũ nĩ inyuĩ mokaga kũrĩ inyuĩ mũno. Ona nä ngwanjätie kuoya guoko Kate, ta twä thukuru, tondå nä ngwendaga kuongerera hihi na å rä a mheshimiwa Manji arakiuga, atä mbeca icio nä cicokagia ambunge matũra-inĩ. Nä kå rä arĩa tuonaga magĩcoka, no niĩ kahinda kau ngoretwo gwitũ na andũ akia Mwangi nĩ njũĩ kana Gatũndũ South nĩ megũkorwo magĩtũma gwitũ, tũtionaga ũguo. Na ngwendaga kuongerera njuge atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ niĩ nĩ njugire kĩa mbere nĩ kĩega mũno, tondũ nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ gũkĩrutwo wĩra. Mheshimiwa wa mũrata wakwa Alex nĩ aria ũhoro wa kũrĩa kwa Ndĩndĩ. Ũngĩrora ta Gĩthũngũri, nĩ ũrona nakuo nĩ kũrarehirwo system ya ũhoro wa thukuru, magekĩra uniform mbeca iria cirĩrĩhagwo nĩ secondary schools. So nĩ kuga atĩ mbeca ici, tondũ makĩheagwo mbeca, ti atĩ aya marakĩheo mbeca ici, magakĩheo mamirioni maingĩ ma mbeca gũkĩra arĩa angĩ, nĩ mbeca cingĩteithia andũ mũno cingĩrutwo ũrĩa kwagĩrĩire, na mũmbunge mangĩhota gũkorwo makĩrutithania wĩra wega na mũndũ ũgwĩtwo MCAs, tondũ nĩo me matũra. Mũmbunge ona angĩtũra he matũra atekũhota kũingĩra, no MCA gũtirĩ handũ atangĩhota kũingĩra. Ta rĩu wa gwitũ niĩ ona ndirĩ rĩrĩa ndĩrega kũmuona wa gwitũ, ona ũngĩmũhũrĩra thimũ ũmũthĩ, mheshimiwa Manji, niĩ ndĩ MCA mũthure. Na nĩ kũmwĩra ndĩrenda kũmwĩra hihi he handũ harabatara ũteithio waku wa national government, tondũ ũteithio wakwa niĩ wa county government, maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ county government rĩ, ndĩna ndĩ ndaraca ya gũthiĩ ndĩ mũndũ ũngĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo governor. Nĩ ngũthiĩ kũrĩ we ndĩmwe kana ndĩmwandĩkĩre, tondũ ndĩna right ya gũkorwo atĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ a Kĩamwangi. Nĩ ngũthiĩ ndĩmwĩre, no maũndũ marĩa megwĩkwo nĩ national government nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩra MP, tondũ no ingĩhota gwĩkinyĩra. No rĩu rĩ, angĩkorwo tũtikĩmuonaga rĩ, angĩkorwo ndamaka mũno atĩ mbeca icio nĩcio citũmaga mũndũ acoke. Ngwĩciria gwitũ anga mbeca icio itikĩheanagwo, na no wega gũkiuga atĩ we need to empower the MCAs. We need to give them a kitty, na nĩguo ndaugire nĩ ngũririkana kwĩrĩ ndokĩte session ĩno 2022 mweri wa 10, twacagũrwo ũguo na twehĩtithio, ngiuga thirikari ĩno ya William Ruto angĩkorwo ma nĩ maugĩte ũhoro wa bottom up. Bottom up nĩ kuga atĩ nĩ kũ empower mũtongoria ũrĩa wĩ thĩ mũno, tondũ nĩwe ũtindaga na andũ hau. Ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa, Kate, thaa ici ĩna messages makĩria ya 1,100 si andũ marahe mathĩna. Gũtirĩ mũndũ ũranjĩtĩra wĩra haha, aca, nĩ mathĩna ndĩraheo ma mathiko, ma harambĩ, na maũndũ marĩa mwana ũtarĩ ũrathiĩ thukuru, nginya mathĩna mangĩ tũrehagĩrwo ma MP. Na kũrĩa tũngĩmatwara nĩkũ? Nĩ nyite maya njuge maya rĩ, maya nĩ ma county government, maya ngũtwara county, ngũthiĩ kũndirũ nao assembly kana kwa governor. Maya namo rĩ, nĩ ma national government. Mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia nũ? Nĩ MP ĩ ũrĩa ũgĩcagũrĩtwo kũu nĩ andũ ĩ, tondũ gatiba article 1 nĩ ĩrauga andũ aya rĩ makĩrĩ na hinya mũingĩ mũno, na hinya wothe ũkĩrĩ na, na mũingĩ. Nĩ maragĩthiĩ makona maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ma-addressaga through their democratically elected leaders, na nĩo rĩu ithuĩ. Koguo rĩ, me, I support that CDF nĩ ikare, no nawe rutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na mũndũ ũrĩa ũrakungumia mbeca cia mũingĩ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kunĩrwo ritho ndagĩka ona ĩmwe, tondũ andũ acio mena right ya kũrutĩrwo wĩra. Na ithuĩ MCAs reke tu empower na kũheo akiti ya gũkorwo atĩ nĩ tũrahota gwĩkĩra andũ maũndũ kũrĩa gavana tangĩhota. Rĩu for example, gwitũ tũbarabara nĩ tũru mũno, na tũngĩona tũrabatara itinga rĩũke rĩonererie maĩ drainage, handũ ha njinde ngĩandĩka marũa 30 makwĩra gavana rĩ, gũtikorwo hihi na hena gakiti keho tũngiuga nĩ twaneo itinga ĩ rĩthiĩ rĩthondeka harĩ na tũmaũndũ hihi tũrĩa tũngĩ. Thank you. Alex, we hihi nĩ ũrasapoti onawe ũhoro ũcio wa kĩrĩa kuga atĩ ona inyuĩ mũkorwo empowered? Na makĩria thaa ici nĩ tũrona atĩ kwĩna SOF kana Senate Oversight Fund ĩrendekithio yongererwo hamwe na NGCDF na Gov kũrĩa gatiba-inĩ. Ũkona kwĩna kĩgĩna gĩa senator, kwĩna kĩgĩna kĩa women rep na kĩa mũmbunge. Ĩ hihi MCA nake agĩtigwo kũ? Njuge nĩ ruo rũingĩ mũno tũiguaga, tondũ niĩ ndiũĩ kana kura ya MCA yarĩ nĩyo yarĩ nini mũno. Tũrakora okorwo nĩ president hena kĩrĩa arathiĩ akerĩra andũ na akamanengera, women rep nake nĩ anengerwo kĩrĩa arĩnengeranaga, MP nĩwe haha wĩ haha na arauga atĩ hena mbeca arĩũkaga na akaneana ta NGCDF. No wathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo MCA akerwo kura yake yarĩ na iria rĩnini mũno. Mũthenya ũcio wa kũvoti yavotagwo nuthu, tondũ ndĩraugire ũguo tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo aya othe nĩ mokorwo na mbeca, na niĩ nĩ ndauma gĩcagi atĩ andũ a hakwa mũciĩ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, haha nĩho tũgũkora MCA witũ na Lakeview rĩ nĩ makinya. Koguo andũ aya othe nĩ moĩ. Ta rĩu thaa ici ũguo njĩtĩrwo mathiko maingĩ mũno, na ũgũkora mathiko maya rĩ, ona senator nderega kũigua kiugo ta mathiko, tondũ ona ndarĩ Kenya thaa ici. Ũgakora ũyũ ũngĩ nake arauga ũũ no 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 MCA nĩ aimwo biũ. Njuge ũndũ wa mbere, angĩkorwo Senate ndĩrĩ na unafik maũhoro-inĩ maya, nĩkĩ maroka ku oversight kĩu gĩtangĩ oversight nĩ MCAs? Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thaa ici at the moment, it's just a political process. It's just that the president nĩ arenda gũ control bunge ici cierĩ. Na ũgakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo ta rĩu ndĩ ngari na mũtumia wahũrĩra thibitarĩ harĩa Naivasha district, na njĩra mimi sijaregister SHA na niko hapa ndĩrenda gwĩkwo surgery, no ndanakinyĩra mũmbunge, ndanakinyĩra senator, ndanakinyĩra ũyũ ũngĩ. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩkorwo na autonomy of the assemblies? First of all, tũkorwo na autonomy, tondũ ĩyo nĩyo last year but one MCAs Kenya ng'ima nĩ magomire na makiuga atĩrĩrĩ, marenda gũkorwo na autonomy yao, atĩ governor ndarĩmeraga ũrĩa megwĩka, ndariugaga ũũ no no no. Rĩu rĩ, tũroka tũkuga atĩrĩrĩ, assembly nĩyo ĩkũhetũkia budget. Ta rĩu next month, as the chair budget, nĩ ngathoma budget of around 23 billion in Nakuru County. No ndathoma mbeca ici ciothe, but we don't have control over this money. Hatirĩ ũndũ twĩna uge mũnene igũrũ wa mbeca ici. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũimĩtwo mahinya maya, na nĩa maratũima mahinya maya ti governors, it is the Senate na National Assembly. Angĩkorwo matirĩ na unafiki rĩ, o haha marekĩra mbeca cia GAF rĩ, magekĩra mbeca cia CDF rĩ, magekĩra mbeca cia Senate Oversight Fund rĩ, mangĩrongereire another fund ĩtagwo County or Ward Development Fund, mauge atĩrĩrĩ, this percentage, like 40% of the development money iria ciroka county government rĩ, cirĩgayanagio in all the wards under this formula. Na Naikuru nĩ tũkorwo that formula. Tukathi rita rĩa mbere tukauga population, tukauga area mass, na tukauga population, area mass, alafu tugakorwo na equitable share, atĩ mbeca ici cirĩũkaga. Ta rĩu Lakeview rĩ, Susan nĩ gũkorwo nĩ arĩ ngoro njega rĩ, nĩ ahete niĩ gwakwa mirioni 30 iria developaga nacio gwakwa. Ĩ kaunti ici ingĩ, ta rĩu Meru rĩ, maratendaga mbara nginya mara impeach governor wao, and yet thĩna ũcio wathire nginya Senate, no senators matiraikara thĩ makeyũria atĩrĩrĩ, thĩna wa Meru rĩ, tondũ nĩguo thĩna ũrathumbũra other counties. Ona Nairobi nĩ marambĩrĩirie, hena MC ũrĩa ũrangĩrwo haha Nairobi, ambĩrĩirio mathĩna ta macio makuga ar impeach nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ no ũũ. No aroragwo nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ara interact na raia from morning to evening, no mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩndũ angĩrĩra raia atĩ haha nĩ tũgũthondeka ũũ no ũũ. Na nĩkĩ ambunge mararega kũ discuss nyamũ ĩno kũrĩa bunge? Tondũ nĩ maramenya the most potential mũndũ ũngĩkũruta gĩtĩ-inĩ haraka mũno nĩ MCA, tondũ MCA arokĩra rũcinĩ agatinda hau na andũ ake. Na ikuru tũthiaga bunge thikũ 3. Mũthenya wa gatatũ wathira rĩ, njokaga gĩcagi, tondũ ndikĩrĩ na mbeca icio nyingĩ cia gũka gũtũha Nairobi kana gũthiĩ London ta wa senator. Koguo ngũka haha ũguo na njikare haha ũguo na ngũikara na andũ akwa. So anyone politically nĩ aranyona ta a potential threat anywhere. Thank you, thank you. Cio nĩ uge wa Alex Bogwa, nĩ MCA wa kũrĩa Lakeview kũu nĩ Naikuru. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri, rĩrĩa tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Peter Mwangi nĩguo atũrehere uge wa aikari a Laikipia. Mwangi, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno, Kate Muthoni. Nĩ ndĩrakwamũkĩraga ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, na gũkũ ndĩ nĩ taũni ya Kĩnamba. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro, no kũhungura tũrahungura matũra, na ngĩhungura matũra ũguo nĩ ndacemania na mũmbunge wa gũkũ Laikipia ya ithũĩro etagwo Wachira Karani. Hihi mũndũ ũgwĩtwo Wachira Karani, karibu gũkũ kwa Inooro TV. Tabarĩra nĩ uge waku, na nĩ mũkoretwo na public participation, mĩcemanio ya mũingĩ ya kwarĩria ũhoro wa mbeca ici cia matũra na cia kaunti. Hihi rũciũ rwacio rũhana atĩa? Mbere ngwenda kwamba kũmũcokeria ngatho andũ a Inooro nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ, na nĩ wega mũno tondũ mwoka hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũkĩrĩkagia public participation. Twambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩka. Ithuĩ nĩ twamĩtwarire nginya matũra-inĩ, o cibũ o cibũ nĩ twamũheire bomu athiĩ orie andũ kuma matũra mao ũrĩa monaga mbeca ici. Na no ngwĩre, gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, kũrĩa niĩ nginyĩte, andũ aingĩ mũno nĩ marenda mbeca ici ithiĩ na mbere, na ithiĩ na mbere i moko-inĩ ma level ya constituency. Nĩ tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ Laikipia West, akorwo nĩ hĩndĩ tũrarĩkirie kũheana mbeca cia bursary cia day school, rĩu tũraheana cia boarding school, na nĩ tũratũma cia college na universities. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ response ĩrĩa tũronire kuma kũrĩ andũ arĩa maapuraĩte, ithuĩ tũnyitĩte demand kuma kũrĩ andũ aitũ nyingĩ mũno mũno, tondũ mbeca ici nĩcio iteithagĩrĩria aciari arĩa matarĩ na hinya kũhota gũthomithia ciana ciao, na kwoguo andũ mena bata mũno na ũhoro wa gũthiĩ na mbere wa mbeca ici ciĩ rungu rwa CDF at constituency level. Ũtanathi mũno, tũkĩhungura matũra ũguo nĩ tũrona nĩ twathiũka macukuru maingĩ, ũgakora yandĩkĩtwo NGCDF Laikipia West. Nĩ ta kuga kwĩna tabarĩra nyingĩ mũno mbeca ici ihotete kũhũthĩka na ikahota gũkinyĩra mũingĩ. Hihi tabarĩra icio kũngĩkinyĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtigũthiĩ na mbere rĩ, gũkũ kũhana atĩa? Kũngĩkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno mũno, niĩ ngĩrora rũciũ rũngĩkorwo rũ rũritũ mũno, na mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ na hinya, tondũ ciana ciao no itigire gũthoma. Ta rĩu, for example, ingĩheana example ya cukuru ta Ndũrũri thĩinĩ wa Nyahururu. Ndũrũri mwaka mũthiru dormitory nĩ yaheire. Dormitory ya boys, ya boys 200 ikihia. Aciari acio gwaka dormitory ya mirioni 10 ũngĩmagaya mũndũ nĩ ta ahonokagirio 14,000. Na uchumi ũrĩa ũkuo Bwana Mwangi, ũngĩtia aciari o mũciari 14,000 nĩgetha marĩ ici mirioni 10 cia gwaka dormitory, ciana icio no itigire gũthoma. Na kũndũ kũngĩ kũingĩ kũingĩ kũingĩ. Na tarĩu tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ mbunge rĩ, nĩ mũrona ta mũgũthiĩ gũtetera kĩgĩna gĩkĩ? Ithuĩ nĩ tũgũgĩtetera, nĩ tũgũgĩtetera, tũkwenda kwamba kũigua ũrĩa erĩ arĩa mateithĩkaga nakĩo marauga. Na no ngwĩre niĩ andũ arĩa thikĩrĩirie, harĩ andũ 10, andũ 9 nĩ marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa gĩteithĩtie matũ. Ũngĩthiũrũrũka o handũ handũ ũgatũra ũgatũra, gũtirĩ handũ ũtagũkora project ya CDF, either nĩ kĩrathi gĩake, either nĩ laboratory, nĩ ciana ta icio iteithĩtio gũthoma, nĩ dormitory, maũndũ macio mothe. Na kwoguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ ona magoti maya nĩ megũthikĩrĩria uge wa andũ aitũ, tondũ katiba ĩno maratwĩra atĩ ti constitution. Katiba yathondekirwo nĩ ũndũ wa andũ, ti andũ mokire nĩ ũndũ wa katiba. Yathondekirwo nĩ andũ. Angĩkorwo andũ arĩa mabenefitaga nĩ marenda ĩkĩrwo katiba-inĩ, metĩkĩrio ũguo tuĩke guo. However, mangĩkiuga matikwenda rĩ, ithuĩ twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria uge wa andũ arĩa tũrepresentaga. No no ngwĩre Bwana Mwangi atĩ harĩ andũ 10, 9 marenda ĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno, ngũhoya tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. O toguo waigua nĩ atĩ uge wa mũingĩ kana mũmbunge kũringana na mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro wetagwo Wachira Karani nĩ atĩ uge wa mũingĩ ũthingatithio. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ Kĩnamba, gũkũ nĩ Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ Peter Mwangi nĩ gũtũrehera uge ũcio wa mũmbunge wa Wachira Karani. Na hau nĩho tũkuoerera, nĩ twaigua akiuga atĩ uge wa mũingĩ ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio. Kũrĩ andũ aingĩ marauga atĩ marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere kũheanwo kana gĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba. No na tũkiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, nĩ tũkwenda tũmenye ĩ hihi nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkinye nĩ gĩa gwĩkĩrwo gatiba-inĩ kwagĩrĩirwo gũkinya ha. Na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩũrania ĩ hihi ta bũrũri wa Kenya, tũkwanjĩra nawe Bwana Manji, nĩ twĩharĩrĩirie tondũ andũ aingĩ matitaũkĩtwo kũrĩa matũra-inĩ atĩ no mũhaka tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo referendum nĩguo gũthura kana kuongerera ũndũ ũyũ gatiba-inĩ. After ambunge makinyia 2/3 nĩ tũgathiĩ referendum. Ĩ hihi ta thaa ici nĩguo IEBC ĩrakĩũmbwo, ta bũrũri nĩ twĩharĩrĩirie? Na oho nĩ ũndũ ũgabatara mbeca ona hakuhĩ ta birioni ta 10 ũguo nĩguo gũkinyanĩria. Ta bũrũri harĩa tũrĩ nĩ twĩharĩrĩirie, tũkĩririkanaga atĩ gĩthurano kĩnene gĩtirĩ kũraihu mũno? Reke njuge, reke nyambe njoerere hau Mheshimiwa Karani auga atĩ mawatho rĩ mathondekagwo kũfit kũrĩ andũ arĩa maikarĩte, tondũ andũ mangĩona kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩega rĩ, thĩ matigũkĩgeria gũcenjia watho nĩgetha ũtuĩke constitutional, ũkorwo ũkĩringana na wĩikari ũcio, because it's not the other way. Ti atĩ CD kĩrĩa the act nĩyo njega kũrĩ andũ kana raia ĩrĩa marenda. So one, ndĩrakwĩra niĩ tondũ ndarĩ member of parliament na ndirĩ member of parliament, ũguo ndĩraria ndĩ very neutral na ngwĩre the correct thing. The correct thing rĩ, nĩ government ĩgerie ĩrĩa kĩgĩna kĩu gĩgũkorwo gĩ still gĩkĩhũthĩka at the moment, tondũ nokĩo Wanjikũ ground angĩhota gũkinyĩra. Ici ingĩ nĩ kwĩgia kwĩgia, ũngĩmwĩra athiĩ kwĩ DC kũmwĩra kĩoro nĩ kĩahoboka rĩ, nĩ is a different story. Njoke njuge atĩrĩrĩ, itanathiĩ kuga kana nĩ twĩharĩirie, senator onake rĩ, nĩ ekũninda mobilization nĩgetha agathiĩ gũ supervise na ku oversight wega, tondũ no ngĩmũhe mũcara mũnene rĩ na ndarĩ na structure rĩ, we arĩikaraga o kũrĩa, ndangĩhota gũthiĩ ground, no ugire akahũthĩre mũcara wake ũrĩa wamũrĩha. So nĩ ekũnindi kaobicio no ngorwo no kanini, some few people mekũhota kũmũtũma athiĩ county na kũmenya ĩrĩa kũrathiĩ, just something that will be expended by the national government na ĩtuĩke wega analyzed. It is very important also, tondũ hatirĩ bata ũkorwo ĩ senator hau no mũcara mũramũhe mũtiramu facilitate athiĩ county. Matũra-inĩ. Njuge atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ mũritũ government ĩngĩenda kana Kenyans mangĩenda, because at the end of the day twaiga Kenya nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo, is a developing country. We are work in progress, tũtikinyĩte harĩa, na no nginya tũgerie all the methods. Na hau rĩ, act ĩyo rĩ, ona tũtegũthiĩ referendum rĩ, no ĩcenjio rĩngĩ hanini kana jaji ma understand member of parliament rĩ ndakĩragwo directly agĩthiĩ mbeca-inĩ iria. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, member of parliament mangiuga nĩ unconstitutional rĩ, kũrĩ mbeca ingĩ ciũkaga county. In the county itself from the national government, no makiugire national unconstitutional tondu national government rĩ nĩ ithondekaga mabarabara at the county level through KeRRA, KURA, that mekwanja kuga also that one is unconstitutional. Na member of parliament yo na angĩenda gũthiĩ ha nĩ egũthiĩ arore bara kana nĩrathondekwo wega na complain na athiĩ ministry auge the barabara ĩyo ndĩrathondekwo wega. You see, that's the oversight. Just the oversight ĩrĩa athiaga oversight CDF no ya oversight ya kũrĩa. Na ndacoka ndauga atĩrĩ na MCs nĩ maretĩkania na niĩ niĩ constituency yakwa rĩ, nĩ ũndũ wa gũthiĩ ground na ward level na nĩ ndakĩrutaga wĩra na MCA wakwa tondũ marĩ atano wega. I was able to win in all the police station and streams tondũ record ĩho na mwĩkorwo na record gũkũ rĩ, you can check Kajiado North 2013 na 2017. Nĩ ndahotaga kũcinda all the police station 201, including all the streams, tondũ nĩ ndathiaga harĩa grassroot na through the MCAs, the sub chief na chief, tukaria ũhoro wa project na tukahakikisha mbeca nĩ ciathiĩ harĩa. Na matanarehe any project, no nginya mangĩandũmĩire either in WhatsApp group kana visit that project nyone nĩ yakinya harĩa kwagĩrĩire nĩgetha certificate ĩraicwo na contract arĩhwo. So if you do that, you are assured by your people re-election. So that is another way of supervising members of parliament by the community, tondũ mangĩrega ũguo rĩ, rĩu no mahenirie. You see, so that is a very good kitty ya andũ makorwo nĩ mara supervise member of parliament. Ũngĩkorwo ndararuta wĩra rĩ, is kicked out, they elect another one. It is very important. So about the referendum, there is a way it can be done without referendum. O ĩrĩa twamĩkire at 2016, o kũmĩcenjia tu nĩgetha judges manjie kuona atĩrĩrĩ, this is a national government function na matirathiĩ ku interfere na county tondũ matirathiĩ gwĩka maũndũ ma agriculture, matirathiĩ gwĩka maũndũ ma hospital kũrĩa governor ekaga, marathiĩ to the national government projects alone. Haya, thengio, thengio mwiroreri. Nitũgũcokereria twambe tũmuke o hanini, nitũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ũkai, rekei tũcokerere Jehova. Nĩ atũtamburangĩte no nĩ egũtũhonia, nĩ atũtihangĩtie no nĩ egũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Njomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai ena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũgeraga. Ngai ena kĩhonia kĩa mũciĩ ũrathira, na kuma ũmũthĩ gũtikagĩe mũndũ wa kuga nĩ nginyĩte mũciĩ. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ. Ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia Na niĩ DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha, tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na Wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwenda wakwa inire tikũraga. Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Sana sana. Nĩ twacokereria mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na ndereti itũ kũrĩa tũrarora ciĩgiĩ igĩna itiganĩte cia thirikari cia kaunti, na makĩria kĩgĩna kĩa NGCDF GAF na kĩgĩna kĩrĩa kĩrendekithio kĩa maseneta gĩa kũrora maũndũ kana oversight fund. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona ambunge makiuga atĩ o maheo kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF no monanie wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta naguo, no twathi matũra-inĩ atĩ kaunti nyingĩ warora wĩra ũrĩa magavana marutĩte na kĩgĩna kĩrĩa o makĩkoragwo nakĩo ndũngĩringithania na wĩra wa ma MCA. Na koguo ndĩrenda tũranie atĩrĩ kũng'ũ, tondũ andũ nĩ marakĩũria kũngĩkinya atĩ handũ atĩ gavana nĩ tondũ gavana makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ nĩo kĩgĩna gĩkĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgamĩra kana makĩ oversight. Ĩ hihi gavana mangĩkinya handũ, kũngĩkinya handũ maheo kĩgĩna gĩkĩ, nĩ ũrona ta mangĩhota gũkĩmanage kana gũkinyanĩria tabarĩra ta ũrĩa ambunge makoretwo magĩkinyanĩria? Kĩngĩneo magavana na kĩkorwo nĩ kĩrarutithio wĩra wega na ward levels, na ũnyitanĩri mwega wa MCAs, nĩ kĩgĩna kĩngĩkorwo gĩgĩteithia andũ mũno. Na nĩ wega tũcoke harĩa tũkugaga atĩ tondũ nĩ twaugire thirikari ici nĩ devolved, na MCA nĩ tũraiguithania na tũgetĩkanĩria ithuothe that MCA nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ground view. He itũra MP, he itũra MP atangĩmenya MCA oĩ nginya mĩciĩ ng'ania na ng'ania, gũkũ nĩ kwa ng'ania, gũkũ nĩ kwa ng'ania, gũkũ nĩ kwa ng'ania. Governor oĩ county, he kũndũ sub county atangĩhota kũingĩra atarĩ na MCA. Koguo cingĩrutithio wĩra wega atĩ gũtuĩke atĩ governor nĩ mararuta wĩra wega na MCAs, kĩgĩna kĩu no gĩtuĩke ũteithio mũno, because at the end of the day kĩrĩa Wanjikũ arabatara nĩ maendeleo, tondũ nĩ erĩirwo maendeleo. Ĩĩ. Aya, Alex, ona ngũkũria ũguo, nĩ ũrona ta kũrĩa matũra-inĩ kĩgĩna gĩkĩ kũngĩthiĩ ũndũ gĩkinye atĩ ambunge nĩ makĩehererio na magavana makĩheo ũguo marakĩenda, nona ta mangĩhota gũkĩmanage? Ndĩrauga kĩgĩna gĩtikĩherio kwĩ mũmbunge tũrĩ kwĩ gavana. Ndĩrauga to form devolved units ward level. Ward level hau nĩho ũtongoria wambagĩrĩria, nĩho development yambagĩrĩria. Tondũ angĩkorwo mũmbunge wakwa nĩ araheana 10,000,000 ward yakwa rĩ, na nĩ ndĩraheana 10,000,000 ward yakwa rĩ, na tũrahe ciana the same rĩ, mbeca ici cituranĩrwo. Tuge atĩrĩrĩ, obici ya mũmbunge ndĩkĩrute andũ atatũ, yakwa ĩrute andũ atatũ, Tũgaform kamĩtĩ ya kũvetia andũ aya, makavetwo onokorwo nĩ wiki ta 2, atĩ tũtireka duplication ya kũheana mbeca, atĩ mwana ũyũ nĩ wamũhe mbeca tena mũmbunge tena ũkĩamũhe mbeca, ilhali hena mwana very desperate wĩ haha ũguo. Na tũkauga atĩrĩrĩ, at the ward level kwĩna cibũ, kwĩna sub chief, kwĩna athuri a itũra na kwĩna opinion shapers. Ta rĩu kũrĩa Naivasha town kwĩna so many opinion shapers. Andũ aya mangĩũka hamwe makauga atĩrĩrĩ, Lakeview rĩ, kuma obici ya mũmbunge twĩna mirioni 10, obici ya MCA na gavana rĩ matũnengera mirioni 5, nĩ tũturanĩre mbeca ici. Makauga mirioni 10 rĩ nĩ cithiĩ day school ciothe. Koguo Lakeview, mwana wothe wĩ Lakeview rĩ, hatirĩ ciringi ona ĩmwe kũrĩha. Ici nacio nĩ cia boarding, cikũrĩhĩra ciana ici. No kĩrĩa tũreka thaa ici, tũra create avenues cia kũiya mbeca, tondũ nĩ ndakũnengera mbeca haha, nĩ ndanengera ũyũ. To a tune where ũkoraga atĩ mwarimũ thiaga akanengerwo fomu, mwarimũ nĩwe ũroka na fomu ici, tondũ it's just like money laundering ĩrĩa ĩ gũkũ bũrũri ũyũ. Tũtirĩ na seriousness atĩ mũndũ nĩ ara understand nĩkĩ mwananchi ageragĩra through. Ũngĩthiĩ thaa ici thimũ-inĩ citũ, na Kongo Smart nĩ akwĩra haha ũguo, mathĩna marĩa me haha thimũ-inĩ citũ rĩ nĩ maingĩ gũkĩra cancer, no hatirĩ mũtongoria ona ũmwe ũrarũgama na njuge atĩrĩrĩ, thĩna witũ harĩa ũrokĩra haha ũguo rĩ, ũroka tondũ the bunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici ti ta ĩrĩa mheshimiwa arĩ. Bunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici ũguo rĩ, nĩ yakunda ngũtũme rũma haha, ngũtũme harĩa ũguo. Njuge tũkoragwo na aheshimiwa macagũrĩtwo maramenya nĩ atĩa mareka. Na njĩre andũ aitũ na haswa Mount Kenya, matiganacagũre mũndũ nĩ ũndũ wa sympathy anymore, macagũre mũndũ nĩ gũkorwo atĩ no arute wĩra. Wathiĩ na gũkũ Nyanza na kũrĩa kwa ta rĩu Ndĩndĩ Nyoro rĩ, ũngĩmũrora na gĩthomo gĩake rĩ, maũndũ marĩa areka rĩ, ti mũndũ wa sympathy, nĩ mũndũ ona ndĩrahurumia mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũmũ-compete kĩharo in any other time to come. Ũrĩa waroraga a Peter Kenneth ũrĩa marutaga wĩra, no thaa ici tũcagũrĩte nĩ ta twĩna marĩtwa gũkũ Central nginya mahana tarĩ kitchen, tarĩ kitchen ĩ bunge ĩyo. Any kind of funny name, bora ũke na karĩtwa funny, ũgekĩrwo bunge. Na nĩkĩo ũrona tũtirĩ hĩndĩ tũroka tũgakorwo na motion. Hatirĩ mũmbunge wa Central ũratũrehera motion, motion, substantive motion, a bill substantive, tondũ ta thaa ici ũguo maũndũ maya tũraria haha thaa ici magĩrĩirwo gũkorwo makĩdiscusswo in parliament na tũgakorwo na rules. Thaa ici ũguo mũmbunge wĩ Mount Kenya rĩ, ara concentrate na enactment ya nyamũ ĩno ũguo. No ngũria atĩrĩrĩ, what is the population? Ta rĩu Rũirũ rĩ, nĩ tũrauga mbeca icio ciĩkĩrwo, yes, population ya Rũirũ ĩkinyĩte ha at the moment? At the moment the agenda yagĩrĩirwo gũkorwo na niĩ ndirikanie ambunge aitũ how we get more constituencies for this fund to be felt, tondũ nĩ warehe ona mirioni 200 Rũirũ, na Rũirũ rĩ nĩ ta constituency 10 ciĩ Garissa, na mwanengerwo mbeca almost the same. Koguo mbeca cia Garissa cigwĩka atĩa? Ũgũkora cigĩaka haha Isiri, ũgũkora mũndũ ũcio rĩ akoragwo haha ũguo. Niĩ ndathoma university at a time where atĩ my neighbor haha tũikarĩte nake thĩ rĩ, aroka akanjĩra, "Niĩ ndĩna ceki ya ngiri 50 ĩ, tũteithanie atĩa? Ndũnengere ngiri twendie, ngũnengere ceki ĩno," tondũ arauma constituency ĩngĩ, which means ũyũ mũndũ ndaradeserve mbeca icio ũguo. No hena mwana ũngĩ ũrageria gũ struggle day and night how to study. Koguo njuge bunge itũ nĩ tũbĩrĩte na ĩgũtũbĩru mũno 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 mũno, no thĩna wambagi na ithuĩ enyewe na harĩa mũnene witũ harĩa igũrũ rĩ atũigĩte, atĩ tũronio tũrũĩre kanyamũ ge haha ũguo, tondũ nĩguo tũcenjio na nyamũ ĩyo ũguo rĩ, no njuge referendum is a must. No na tukiuga ũhoro wa referendum rĩ, kĩrĩa kĩrenda kũ effect haha to nyamũ cia NGCDF sijui nĩ NADCO report. NADCO report nĩyo ĩrarehwo through the back door, kĩ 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 kĩ, ĩyo nĩyo ĩrathaithĩrĩrwo haha ũguo. CDF ti njũru harĩa ĩraruta wĩra, no kũrĩ andũ aingĩ rĩ, ti nyamũ njega ona hanini. Okay. Aya, mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, tũnyitanĩre na Wacuka wa Kĩarie atũrehere uge wa mwena ũcio. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno. Umuthi nyambite kambi yakwa Rungai, guku ni gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na kĩgĩna kĩa NGCDF. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a gũkũ na nĩmegũtũtarĩria hihi woni wao nĩ ũrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgũtwanjĩrĩra nĩ rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ wonete wĩra wakĩo matũra-inĩ. Ĩ, ha marĩtwa njuge njĩtagwo Rachel Kinyanjui, mũikari wa Orokeri Ward, Kajiado North. Niĩ ũhoro wa NGCDF No njarie ũhoro waguo tondũ ndũrĩte ndĩ committee member o kuma o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na former MP Manje, na nĩ ndonire wĩra ũrĩa twarutaga nayo. Nĩ arinovĩtaga irathi, kũrĩhĩra bursary vulnerables na scholarship, na ona rĩu ũguo marauga atĩ mahĩtũkie watho ĩthire, niĩ ndingĩ support ĩthire. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũngĩ, na nĩ gũkorwo agĩtwĩra kũrĩ na mendekithia ma kĩgĩna kĩa NGCDF kĩehererio ambunge. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Kũringana na niĩ, ndingĩtĩkĩra NCDF ĩkĩeherio gũkũ mashinani, tondũ noyo njĩra ĩrakinyĩra mwananchi wa kawaida gũkũ thĩ akahota kuona miradi yake. Ta rĩu cukuru ici cia chekechea nĩtũrona nĩ cirakwo, miradi ĩrĩa ĩ hakuhĩ hakuhĩ, na nĩho tũrahota gũkinyĩra okorwo nĩ mũmbunge, agakinyĩrwo nĩ andũ wega na ũhũthũ, na andũ makahota gũkorwo miradi yao nĩ marona ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tondũ tene kabere, hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo before the new constitution, kwathiaga andũ makaga mbeca, ikaganĩrwo kũrĩa igũrũ, andũ amwe makaga mbeca icio. This is part of devolved part of the governance. Rĩu tũtingĩtĩkĩra, no twende mũno mũno ĩhĩtũkio katiba-inĩ na ĩkorwo nĩ kĩndũ enshrined in the constitution. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ tũrona maseneta onao nĩ marakorwo makĩendekithia kuongererwo kĩgĩna. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ woni wakwa no njuge maseneta matibatiĩ kũnengerwo mbeca cia matũra-inĩ kana kĩgĩna gĩthukĩrwo maseneta, nĩ tondũ ona nginya wĩra wao wa oversight guo gwenyewe ndũratuĩka felt thĩinĩ wa ground. In fact, nginya harĩa tũkinyĩte tũrauga atĩrĩrĩ, it is a dormant senate, tondũ apart from impeachment ya governor tuonaga makĩndiri nayo rĩ, we have not seen anything tangible thĩinĩ wa ground ũkonainie na maseneta. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera kana ndutandute. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Gũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno, Wacuka wa Kĩarie kuma kũu Kajiado. Na ndĩrona andũ aingĩ kuma Kajiado makĩandĩka ndũmĩrĩri makiuga, "Salimia Muhesh Manje sana," na ũngĩ akaiga, "Muhesh alitusaidia ku upgrade schools in Kajiado, especially in our school Ololua." Ũngĩ akauga, "He built a multipurpose hall for our school. His work is great up to date." Ũcio nĩ Njoroge wa Ngong'u. Kwa Muheshimiwa, nĩndĩraigua wĩra waku no ũragathĩrĩrio nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Na rĩu tũgĩthiaga na mbere no tũrania ona tũkĩtetagĩra kĩgĩna gĩkĩ, harĩa thirikari cia kaunti irorete, nĩ ũrona ta ikũhota gwĩtiria makĩria gũka nĩ kũrekererio gwa kĩgĩna? Nĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari nene ĩkĩrekereria kĩgĩna, ona ihinda-inĩ rĩrĩ ambunge ona makĩoya mawoni ma mũingĩ no marateta makauga atĩ mbeca cia NGCDF nĩ ikoretwo igĩcererwo. Nĩ ũrona ta thirikari nene ĩra ũraga thirikari cia kaunti, kana nĩkĩ tũngĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kaunti nĩ ciahota kwĩrũgamia wega? Reke tuge atĩrĩrĩ, ũrĩa ngugĩte atĩ andũ manginya function yao. The problem, mbeca ici cingĩtwarwo county rĩ, cigũkorwo ta mbeca iria ingĩ gavana atwaragĩrwo. Thiĩ ndwaigua county mena bilioni cigana ũna, so cigũkorwo ci nini mũno ikĩandwo hau, tondũ ona itikuoneka na itirionekaga o iria icio itonekaga, tondũ angĩkorwo gavana nĩ egũkĩnengerwo mbeca nyingĩ na itionekaga rĩ, ici nini ongererwo nĩ igũkorwo na impact. Reke ngwĩre, ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ ongorwo nĩ county ya Kajiado rĩ, ĩkoragwo na constituency ithano, no ũngĩoya mbeca ici iria ithiaga through the member of parliament, iria ciĩkĩte na iria ithiaga through the governor, nĩ ũkuona iria ithiĩte through the member of parliament, despite the fact nĩ mbeca nini mũno, cina impact na nĩ ironeka. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩona kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩ, ĩkĩra mbeca hau, ĩkĩra harĩa ũrona nĩ hararuta wĩra. So tiga gũcitwara, tondũ cigũtuĩka like the other, o ta icio itwaragwo county. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, cia CDF rĩ, is a very good model, is unique, gũtirĩ ĩngĩ huana ta ĩyo in the whole country, tondũ ici ingĩ rĩa gũthiaga rĩ, mbeca ciatwarwo county rĩ, county mathiaga gũcaria contractors, magathiĩ gũthondeka project na mũtoĩ kũrĩa ĩrĩ. Alright, but ici cia CDF rĩ, the model is such, mbeca cikaima the national government, igoka to the board ya constituency, then to the project, na ĩgasuperviswo nĩ community. Imagine, this is the only money that is managed and supervised by the community. So ndũngĩehereria community mbeca icio, tondũ wamehereria rĩ, wamacokia kũrĩa marĩ. It is very important. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrona ona Harmony K akiuga our MCA Alex Mbugua, people's leader, leader we love. Ndĩrona mũkĩgathĩrĩrio gũkũ na ũngĩ wa Gatũndũ akauga show iko sawa, salimia Wahesh sana. Mũthiĩ na mbere gũtereta na njĩra ĩyo njega. Na tũgĩũka kũrĩ we Kũng'ũ Smart, no ngũrie kĩũria kĩu, nĩ ũrona ta thirikari cia kaunti tũgĩthiĩ na mbere ikuhota gwĩtiria, na makĩria gwoka nĩ ũhoro ũyũ wa mbeca gũcerithĩrio? No korwo ambunge nĩ maragĩtetera kĩgĩna gĩkĩ, oho no makoretwo makiuga atĩ thirikari nene nĩ ĩracerithĩria kũrekereria igĩna, na makĩria kĩgĩna gĩa kaunti. Nĩ wega njuge atĩ nĩ ma tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte ũhoro wa gũkorwo atĩ thirikari cia matũra, wa mbere ũhoro wa kũnyihĩrio mbeca, the allocation ya mbeca iria ciratũmwo matũra-inĩ, tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte nĩ kũnina tũranina devolution. And it is so unfortunate tũngĩkorwo tũgĩka ũguo. Gwĩ kaunti cingĩhota gũkorwo ũhoro wa gũkorwo atĩ mbeca igĩcererwo kuma national government, kwĩ kaunti cingĩhota gwĩtiria cieterere, tondũ hihi own source revenue yao nĩ ĩragĩthiĩ mena collection mara ta rĩu gwitũ Kiambu nĩ tũrĩ amwe andũ arĩa marogotaga igoti rĩnene mũno, own source revenue thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No gwĩ kaunti ingĩ maũndũ mangĩrũgama, tondũ mwĩhoko wao mũnene ũkoragwo ũrĩ allocation ĩrĩa yumaga thĩinĩ wa national government. Koguo it's a request kana a humble request kũrĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, magerie kũrora ũhoro wa gwĩthema mũno kũhotomia devolution, nigetha tutikae tukorwo tũgĩkinyĩria maendeleo wa njikũ kũrĩa macinani ũrĩa kwagĩrĩire. Aya, Alex, guhuria kĩũrio o kĩu kĩa ĩ hihi thirikari tũgĩthiĩ gabere nĩ ikuhota gwĩtiria gũthiĩ kabere? Na he mũndũ ndĩrona haha akiuga atĩ no twende kũmenya wega matũthaũrĩre wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ na wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ kũrĩa matũra-inĩ. Wa mbere ngwambĩrĩria na hau ũguo, wĩra wa mũmbunge mũcagũre na wĩra wa MCA mũcagũre ti gũka gwĩka development. Nĩ gũtunga sheria, ku oversight, kũrora kana mawĩra macio mothe nĩ mararutwo wĩra wega, na kuhakikisha atĩ nĩ ara represent andũ ake, atĩ rĩrĩa maũndũ mathũka ground nĩ ngũthiĩ mbunge ya Naikuru na njĩre Mheshimiwa Susan wa Kĩhĩka, nĩ ũgũtũthikĩrĩria haha nĩ ũndũ wa ũũ no no angĩkĩrĩma rĩ, ta rĩu ũrĩa Meru mekire rĩ, then mũkathiĩ the next position. Wĩra wa senate naguo nĩ kĩ? All the same, no makongerera wĩra ũngĩ wa impeachment, tũkamatwarĩra mathongithia hau hangĩ. No kĩrĩa tũreka thaa ici ũguo in the country, I think nĩ kaũndũ itarĩ ndona, na tokorwo ndĩ mũnini mũno na ndiranyita mohoro na ihenya ĩ, no ndĩrona tũrakobania gũkũ na gũkũ na gũkũ kũngĩ. Rĩu thaa ici ũguo rĩ, twĩ mweri wa gatano na andũ aingĩ ona matirĩ marambĩrĩria kũrĩhwo, mawĩra maingĩ matirĩ marambĩrĩria counties. Nĩ ũndũ wa kĩ? Approval ya supplementary citũ rĩ, kuma rĩrĩa Gen Z magomire mwaka ũcio ũngĩ, tũgĩũka tũgĩtinio mbeca budget-inĩ, tũkĩrwo nĩ control of budget tũtingĩ infect ĩno na ĩno na ĩno, nginya mbeca citũ na ikuru tũgĩtinio mirioni 470 icio tũgĩũka twĩciarie budget-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ mawĩra marambĩrĩria na ikuru, and within the next one month ũkore IFMIS nĩ yambi kũhingwo tena to upload the new budget. Koguo nĩ twananga mahinda macio mothe nĩ ũndũ wa kĩ? Na nĩkĩo ndĩrauga the country ĩtige mediocrity, tondũ kwĩna mediocrity nyingĩ mũno ĩrathaka within the country, atĩ hĩ kĩ kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Wĩra wa mũmbunge wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ oversight, representation na kĩndũ gĩtagwo registration, atĩ ũthondeke sheria atĩrĩrĩ, okorwo impeachment nĩ ĩroka rĩ, impeachment ĩrauga atĩa, impeachment na mathondeke within the law atĩ impeachment ya mũndũ ũyũ yoka rĩ, what are the grounds, nayo senate kũgũrwo. Tondũ what we are having here, ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, what is ĩno mbeca ici tũratwarĩria NGCDF mũno, GAF rĩ, GAF ingĩkũria we mũthenya wa mũico rĩrĩa wonire mbeca cia GAF cikĩruta wĩra, ciarutire wĩra kũ? Na niĩ ndĩ harĩa gĩcagi na njũrie mũikari harĩa wa Kayore ũrĩa ũrerera kana harĩa Kĩhoto, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mbeca cia women rep rĩ, mũthenya wa mũico mwaciguire rĩ? Mbeca ici cia seneta arenda cia gũthiũrũrũkaga rĩ, atĩ ũnengerwo mbeca wĩra waku nĩ gũthiũrũrũkaga, yet twĩna mechanism ya kũrora atĩrĩrĩ, what is happening within the counties. Mbeca ici rĩ, nocio cinengeretwo the office of the auditor general, atĩ angĩkorwo mbeca hena cukuru yagĩrĩirwo gwakwo hana ndĩnakwo wega rĩ, auditor general rĩ, ake nao rĩ, nĩ megũka na maingĩre haha na mauge atĩrĩrĩ, cukuru nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na mĩcumarĩ ĩno neno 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 neno, mũtiĩkire ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, mũndũ fulani na mũndũ fulani e njera. No tũtigeterere nginya rĩrĩ ta kesi ĩno ndona ya Kiambu thaa ici atĩ rĩu Waititũ nĩarekwo nĩathiĩ nginya mũico harĩa ũguo rĩ, tũgakoragwo na other cases after 5 10 years. Njuge thaa ici ũguo the country should wake up na mbeca ici ciratinio kuma gwĩ counties. Bũrũri ũkorwo wĩ very serious atĩ constitution no mũhaka ĩdefendwo na tuge hatirĩ kĩndũ ta gĩkĩ tũrona haha ũguo. Ta rĩu ngũrie ndoka ngĩragwo nĩ mũndũ ũhoro wa SHI na SHA na njĩra niĩ ngomete thibitarĩ na ndirĩ na mbeca ici. Effect ya kũruta NHIF haha rĩ, yet health is devolved, health is devolved. No nginya counties cannot control health within their counties. Ũgakorwo gũtirĩ na ndawa tondũ mbeca iria ciarĩ ho cioirwo nĩ NHIF rĩ, ciothe nĩ ciorire at once. Koguo na nĩkĩo ndĩrauga kwĩna ka mediocrity ge bũrũri ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ mahoya tũgwĩtana kana nĩkĩ, kana tume nja ya bũrũri ithuothe twĩkwo vetting tũgĩcokaga within the country. Tũingĩre Tanzania, ũgekwo vetting ũkaingĩra, tũkona mũndũ wĩna kĩongo kĩega na ũrĩa ũtarĩ na kĩongo kĩega, because kwĩna mediocrity. Na noguo nyambire na kuga atĩrĩrĩ, ongerera mbeca harĩa thĩ, ũkauga atĩrĩrĩ at the ward level kwĩna mirioni 50 ciekĩrwo cirathiĩ Lakeview. We MCA wĩra waku nĩ kũ oversight. Eherera mbeca ici biũ. A board is formed comprising of the elders na community cagũre development committee harĩa ũguo o ũrĩa tũkona NGCDF committee. Nake mũmbunge arehe mbeca ciake iria ta rĩu angĩkorwo Naivasha tũragĩa mirioni 200 rĩ, mirioni 200 nĩ cidividwo na ward 8. O ward rĩ nĩ yagĩa mbeca ciayo. Mũmbunge nĩ arehe Lakeview mirioni 20, MCA nĩ arehe mirioni ciake 30 kana 50, icio nĩ mirioni 70. Mirioni 70 rĩ, community tũikarĩte hamwe ithuothe nginya mũmbunge hau na MCA hau na governor hau, public participation. What are your priorities? Tũgwĩka oh no no no. Tweka ũguo rĩ, reke niĩ njeherere mbeca icio, reke MP eherere mbeca icio, ndage gũkorwo na development committee atĩ wĩra witũ tũrĩũkaga tũkauga atĩrĩrĩ nĩma nĩ twa approve oh no no, nĩ kũrathiĩ na mbere. Otherwise ĩno nĩ hii ni kipindi rĩ, tũgũthiũrũrũkanio kĩ wateta mũno ũkagũthwo rithathi ũkerwo nĩ ũtetire mũno. No nĩguo tũkũrie bũrũri ũyũ, na hau nĩho Gen Z maraka-inĩ makiumĩra barabara. Na maũndũ maya ma Gen Z matigathira nginya twĩcirie ta bũrũri, what are we really doing? Tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ tuoka last year nĩ mararamikire na makiuga mena mathĩna haha na haha. Ndirĩ ndĩraigua mũmbunge ona ũmwe thaa ici akiaddress atĩrĩ on 25th of June last year atĩ nĩ kwarĩ na maandamano na mbunge ĩkĩingĩrwo nĩ ũndũ wa kĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill. No thaa ici nĩ marauga atĩ tũrenda kũ protect NGCDF nĩguo tũheane bursary. Senator nake nĩauga tũrenda mbeca ici nĩguo tũrore mbeca ici ingĩ ũrĩa cireka. Ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ matangĩikara na makindĩrie mbunge na kaũndũ karĩa marerwo meke nĩ kamwe tu, mathondeke sheria na ma registrate na meke maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka. Maũndũ matatũ: represent the people, registrate, oversight. Finance bill thaa ici rĩ nĩyo mangĩrathiũrũrũka magĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ĩhĩ handũ fulani rĩ maguta nĩ mongererwo hana, effect ya hau rĩ nĩ kuga ũũ no. Last year nĩ tuonire maroka makahetũkia kĩndũ mathi mũciĩ, ta rĩu arĩa marĩ Mũrang'a rĩ magoka handũ makauga atĩrĩ tũtiraririkana ĩ atĩ nĩ twerĩtwo atĩ macani atĩ nĩ megwĩka ũũ no no no, tondũ matirĩ na mahinda ma gũthoma. Mahana ta mũnene witũ thaa ici igũrũ wa ngari. At the moment the country ĩcenjetie ĩgakorwo is in active campaign mode. The entire country hatirĩ mũndũ ũreciria atĩrĩrĩ nĩ twerĩte raia nĩ tũgũcenjia maica mao, koguo reke tũcoke ground kwĩ raia ũyũ tũmũteithĩrĩrie kwanza. Mĩaka ya mbere ya Gĩbakĩ rĩ, na ngũririkanio I was still in school, no nĩ thomaga history na ngathoma wega. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ arĩ mũrwaru akĩingĩra gĩtĩ-inĩ, no wonire Gĩbakĩ ndarũgamire ngari-inĩ for like 3 good years nginya 2005 harĩa rĩu referendum yambĩrĩirie haha ya chungwa na banana. Hau nĩho wamĩonire aumĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩacokire gĩthomo gĩthiĩ thĩ na gũcokia mbeca cia gĩthomo gũthiĩ free education. Tũgĩkora andũ aingĩ arĩa matathiaga cukuru rĩ nĩ mathire cukuru. By then I was in class 3 na ndirikana kĩrathi gitũ mũthenya ũcio tũkĩhingũra January ĩyo, ciana nyingĩ mũno nĩ ciokire mũthenya ũcio, ingĩ ciokire nginya citarĩ na uniform. Desperation in our, in our time. Hena mũndũ waria harĩa TV-inĩ na uga atĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ Kajiado, na uga atĩ nĩarona macukuru ma chekechea magĩakwo nĩ NGCDF. Ũcio nĩ wĩra wa mũndũ wĩtagwo ũũ MCA na governor at that level. No tondũ tũtirĩ na civic education, nĩguo nyamũ ĩno yũke atĩ fund ici ciũke ciĩkĩrwo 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 rĩ, bunge nene ĩragĩrĩrwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo civic education, na matigatũtwarĩre atĩ mũmbunge tondũ ndona Thĩka, mũmbunge wa Thĩka nĩwe ũratongoria NGCDF, nĩrĩ ũngĩũka uge atĩ ndĩrenda mbeca. Tũngĩrĩ na a different body ĩkĩrũgamĩrĩra. Ĩkĩrũgamĩrĩra. Tũkorwo na non government organization na nyamũ ĩngĩ ĩbometwo nĩ bunge o ĩyo, ambunge meherere, MC eherere, senator eherere, kila mũndũ eherere. Tukorwo na kĩndũ, even the civil society in Kenya, the Law Society of Kenya, acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩ lead. No Kenya kĩrĩa kĩroka thaa ici nĩ ta impeachment ya Gachagua ũrĩa yakoragwo, nĩ kaũndũ gagatwarwo ihenya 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 ihenya, before ũmenyete nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ, impeachment nĩ yakinya, tondũ tũtiremenya what are we really doing as a country. Haya, thank you, thank you. Kate, ũngĩnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe. Ebu nĩ ngũka kũrĩ we twacokererio kwanjĩrĩria hau, no ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũũmũke hanini nĩguo tũmũkĩre matemo ma mohoro. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3, na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi, na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999. Na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ati kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Nĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Borithi kũhithũkia mũcinga ũrĩa ũrekwĩrwo wahũthĩkire kũraga mũmbunge Ong'ondo Were. Thirikari gũtũma maabithaa mwanya Laikipia kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Mudavadi gũcera Amerika na itanya rĩa kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. Na gĩthurano kĩa baba mũtheru kũingĩra thikũ ya kerĩ thutha wa kwaga mũhotani mũthenya wa mbere. Ngũtware wĩra handũ hega ũkũruta wĩra na ndũkananjonorithie. Ndingĩgũconora mũthee. Tũrĩrete ũcoke ũke ũnjĩre ũguo ũkĩmenyaga ũrĩa ndĩmũthomithĩirie cukuru cia goro mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ ngamũthomithĩria cukuru cia goro mama. Rĩrĩa muonaga kana rĩrĩa mwĩ nake mũtiamenyaga nĩ thakame yanyu. Rĩu nĩ ndĩmũmenyete nĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ tiguo. Nĩkĩo twĩrirĩte nginya tũgoka kũmwetha. Nĩtwacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ĩgiĩ igĩna cia thirikari cia kaunti. Na mbere ya tũthiĩte break nĩ ngorirwo ndarenga Kũng'ũ Smart kaũndũ akwendaga kuga no ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria. Aya, thengiũ mũno. Kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ tondũ tũtanatithia hena mũndũ ũgũkoretwo auga atĩ nĩ wega atarĩrio nĩgetha amenye wĩra wa MCA na wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ. Ngĩongerera ũrĩa mheshimiwa mũruna wakwa Alex auga nĩ atĩ wĩra wa MCA nĩ oversight noguo nĩ kwĩyo na nĩ auga wega mũno na atheria wega. Kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, MCA ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ thaa ciothe nĩ kũhũrĩra gavana rũhĩ. Aca, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kuoya makaya na mateta ma andũ ake akamatwara kana nĩ marĩ ndũgũ. Ta rĩu niĩ gavana witũ rĩ, nĩ mũrata wakwa, no thaa ici rĩ ũngĩrora mĩtandao-inĩ nĩ ndĩranegena nĩ tondũ andũ akwa nĩ maranegena nĩ ũndũ wa gabara keho getagwo ka Mũtoo, nĩ ũndũ wa bara ya Kang'ang'ira, ka Wandang'ũ, bara icio ciothe, na ngakorwo ngĩaria na nganegena nĩ tondũ wa takataka ĩtararogotetwo harĩa Kĩamwangi. Na thutha wa kũnegena nĩ ĩrarogotirwo, koguo hau no ndĩmwĩre nĩ marekire wega hau. Koguo until hĩndĩ ĩrĩa andũ akwa matarĩ sawa no nginya ngauga haha hatirathiĩ wega, na kũrĩa gwĩkĩtwo wega tũkauga nĩ gwĩkĩtwo wega. Koguo nĩ wega andũ mamenye hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranegena akĩra gavana haha hatirathiĩ wega, ti kũhũra ti bunjo tũkoragwo nao, nĩ wĩra witũ tũkoragwo tũkĩruta wĩra witũ wa oversight. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩtie budget na ũkaheana ũkauga ndĩrenda Kĩamwangi gũthondekwo gũkũ na ũguo, na budget ĩkahĩtũka, na rĩu ũmenye ningĩ mwaka wa thirikari nĩ gũthira ũrathira mweri 31 mweri tũrorete. Koguo no nginya njũrie atĩrĩ, tondũ ndahĩtũkirie budget rĩ, andũ aya maramagĩte gũkorwo mathondekeirwo tũbarabara tũtũ nĩkĩ, takataka ici, ũhoro wa thibitarĩ ndahĩtũkirie ya ng'enda yagĩrĩirwo gũkorwo ĩthondeketwo nĩkĩ. Koguo nĩ wega andũ magathererwo atĩ tũtikoragwo tũkĩnegena tũhũ, tũkoragwo tũkĩrũgamĩrĩra o tondũ matingĩthiĩ bunge, tũtingĩiganĩra bunge andũ othe a Kĩamwangi, nĩkĩo gũcagũragwo mũndũ ũmwe arĩ we mũrũgamĩrĩri wao. Aya, thank you, thank you. Na mwĩroreri nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na Joseph Manji, no ũtwĩre ĩ hihi we rĩu gũthiĩ gabere ũngĩendekithia atĩa makĩria ciĩgiĩ igĩna ici cirendekithio? Na nĩtwaigua MCA aya me haha makiuga onao no mende makorwo makĩheo kĩgĩna kĩao nĩguo magĩkorwo makĩhota gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte matũra-inĩ. Reke nyambe njuge, nyambe ngwĩre hau kũrĩtie ha kĩrĩa ha county kana national government nĩ kũninana na county. Njuge national government rĩ nĩ ĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo na specific date ĩratũmĩra mbeca county. He ũngĩthiĩ South Africa rĩ, ĩruragwo under provincial administration, there is their governments at the county level. Na nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ongorwo rĩngĩ nĩ mweri 30 mweri wa February rĩ, mbeca nĩ ikaingĩra county. Ũgĩkinya June nĩ ikaingĩra. So the national government yagĩrĩirwo nĩ come up with a structured method ya funding the counties. Mauge atĩrĩrĩ, if it is 4 tranches, makamenya mweri wa 3, mweri wa 8, just the way it is supposed to be. Nĩgetha onao gavana makĩbanga rĩ, mebangage na mbeca icio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mbeca ici cia CDF kĩrĩa advantage ĩngĩ cirĩ rĩ, nĩ management cost. Cimanagagwo na only like 5% and less. No wathiĩ county government rĩ, county government nĩ yahĩtirie tondũ yathondekire structure ĩhuana national government. By the way, each government, county government is like a country government. Na rĩu tũgeragia gũcaria kĩrĩa the interception between the two, between the national government ĩtondũ gwĩ bũrũri wĩtagwo Kenya na county government, for example ĩtagwo Kajiado County kana Nakuru. Tũgeria kũrora the intersection between the two tondũ nao nĩ mathondekire structures ihuana cia national government na magĩthondeka structures strong ũguo rĩ, noguo mũracifund. Na Kenya ĩngĩ develop if any county grows also, ũguo rĩu nĩ tũ country twĩtagwo o ga county, ga county no ga country tondũ kena structures ciothe. Ũguo nĩ intersection ĩyo twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ-play wega through making sure that at least we have a streamlined way of operation. Njĩre andũ akwa atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ aingĩ nĩ matoretwo makiuga mheshimiwa Kawathire gũkorwo tareka atĩ ndĩmere rĩu rita rĩrĩ nĩ kĩama ndĩrageria gũthondeka gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee, tondũ mwakĩigua nĩ ndaheirwo national responsibility ya gũkorwo ndĩ deputy party leader, na mũkĩũĩ leader nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩo tũrageria gũgĩũkĩria nĩgetha next year rĩ gĩgatuĩka the ruling party, nĩgetha gĩke ĩrĩa gĩekire the last 10 years, the last 5 years, from the TNA government, Jubilee government. Nĩ mũĩ maũndũ marĩa ĩrekĩire bũrũri, na nĩkĩo ũngĩthiĩ ta taũni nĩ ũrona bũrũri ũcio nĩ wathondekirwo. Na nĩ ũraririkana andũ a kaunti yakwa na constituency nĩ manjĩra, mheshimiwa, uma Jubilee ũka UDA tondũ nĩyo ĩratigia. Ngĩmera niĩ he kĩrĩa ngoragwo ndũgamĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo Uhuru ndainterfereaga na ithuĩ. Nĩ ndamenyaga ona parliament ĩno rĩ gũtirĩ kũndũ ĩgathiĩ, tondũ nĩ manjĩtie maũndũ macio makwĩragwo ĩkai ũũ, ĩkai ũũ. No ndĩmere gũgĩkinya election nĩ tũgakorwo twĩ hamwe. Nĩ ngamera kũrĩa tũthiĩte na arĩa mena wacuka harĩa nĩ ndona, nĩ ndona Recho hau, nĩ ndona acio angĩ erĩ captain ĩra mauga I'm still with them. Nĩ ngoka na twarie na tutware kaunti itũ kũrĩa tũrenda. Aya, thank you. Mwĩroreri, ũcio nĩ Joseph Maji, arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kajiado North, na no akĩigua nĩ akĩnyitĩrĩire gĩturwa kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na aiga no agũthiĩ na mbere na kũmwĩra kũrĩa kũrora. Kongo Smart, rĩu ndĩrenda onawe rĩu ũtũhe uge waku wa mũico, mathaa maitũ nĩ mathirĩte. Na thank you mũno. Ta ũrĩa njĩtagwo Kanini Koge, ngũkorwo ndĩ mũnyinyi wa ciugo. Njuge atĩ andũ aitũ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra. Na nĩ wega tuge mũtikae gũte mwĩhoko, nĩ mwarutire wĩra wanyu wa gũcagũrana, na tuge o ta ũrĩa ndĩmwĩraga andũ arĩa othe mwacagũrire, gũtirĩ inyuĩ mũtirĩ na thirĩ witũ, ithuĩ mwacagũrire ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thirĩ wanyu. Tũmũrutĩre wĩra na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra nginyagia harĩa tũkũhotithio nĩ mwathani, tondũ Ngai nĩwe watũheire watũigire haha. Na ndĩmwĩre no tũgũcemania matũra-inĩ, barabara icio ciramũgia no nginya cigũthondekwo, tondũ nĩ right yanyu. Kũrĩa kũrabatara maĩ no nginya kũrehwo maĩ, na tũrauga na thibitarĩ nĩ cikũrehwo ndawa. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũrũgamĩrĩra kũrĩa bunge ũrĩa kwagĩrĩire. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega andũ aitũ othe, kuma kũrĩa mũtĩ mũmũ gũthiĩ nginya kũrĩa Thegi, gũthiĩ Kĩgaa, gũthiĩ Nembu, guothe. Njuge Ngai atũrathime na atwĩke wega, na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakinyanĩria ciĩranĩro iria twerĩire andũ aitũ. Na nĩ thengiũ mũno Inooro TV tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Tũkenaga mũno nĩ inyuĩ, na andũ kũrĩa macinani nĩ mamwĩroragĩra mũno, koguo Ngai ona inyuĩ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩrona mũndũ aretwo Mwangi from Matanya akiuga atĩ salimia Kongo Smart na endelee na kazi nzuri ya kusmartisha Kĩamwangi. Na no ũgĩtwĩre nĩ ũrasmartisha atĩa, na ũgĩtwĩrire atĩ mũtirĩ na kĩgĩna MCA mũkoragwo nakĩo. Gũsmartisha nĩ kuga atĩ gũthiĩ mbunge kũmarũgamĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nayo nĩyo yarĩ slogan itũ ya kuga tunasmartisha Kĩamwangi. Na andũ a Kĩamwangi nĩ moĩ he tũmaũndũ tũgĩkĩte marĩa maratwarana na slogan itũ, na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa barabara nĩgetha tũkinyanĩrie biũ slogan itũ, tondũ tũkĩrĩ na kahinda tũgĩtigĩtie nĩgetha tamu itũ ĩgĩkinye. Nĩ mau ma barabara na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twasmartisha Kĩamwangi. Na thengiũ mũno Mwangi. Mwangi no wa harĩa Kĩga, nĩ mũrata wakwa mũno. Na nĩnguonete andũ aingĩ mũno, nginya Kĩbathi, andũ akwa obici me obici makĩrorera. Andũ a boda boda harĩa Kĩamwangi, andũ a harĩa Gathage nĩ arata akwa na nĩ andũ manisapotaga mũno. Kwĩ atungatĩri tũkoragwo nao matongoretio nĩ Bishop Kenyanjui kũrĩa Kahenia na andũ aingĩ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra. Haya, thank you, thank you. Hena mũndũ ũngĩ haha ndĩrona nake akiuga atĩ ũheani wa basarĩ macibũ maheanaga arĩa moĩ na arĩa mena mbeca. Ndikĩũĩ kana nĩ makũu matũra-inĩ. Alex, no ũgĩkorwo ũgĩtũthereria. Ũkĩnake haha akorwo akiuga atĩ hi Kate, tũrenda andũ brave ta Muhesh Alex, ũcio nĩ gatĩri wa Eastleigh, Nairobi. Na ũkĩnake haha Dennis from Murang'a akauga atĩ mnasema NGCF na GAF zitolewe juu ya hazisaidii sana wananchi, no nakuo andũ kũrĩa matũra-inĩ andũ marauga nĩ monete ũguni wa NGCDF matũra-inĩ. Kũhuana atĩa, Alex, tũkĩrĩkĩrĩria? Tũtirarega NGCDF nĩ ĩteithanĩtie, no ndĩteithanĩtie kũndũ guothe bũrũri ũyũ. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, tũtikarore mbeca atĩ ũrĩa Kĩharũ cireka, ũrĩa Naivasha cireka, tũrĩ bũrũri wothe. Tondũ ũngĩkora ta rĩu kuma NGCDF ĩkĩrwo rĩ, North Eastern rĩ maheagwo mbeca nini kweli, no tũtũraga twĩragwo atĩrĩrĩ me thutha, ilhali wakinya kũrĩo rĩ kuma hĩndĩ ya Gĩbaki one constituency matiagĩrĩirwo kũnyita almost 7 billion. Ta rĩu angĩkorwo Naivasha tũragĩa 200 million per financial year, mĩaka 5 tũraria ũhoro wa 1 billion, 10 years tũraria ũhoro wa 2 billion. What about 20 years? Tũraria ũhoro mbeca ici ciothe cikoretwo cigĩũka, mwananchi no eyone kĩrĩa ekĩte. Ndarora kũndũ ta kwa Sarasia kũrĩa nĩ Mumias East, mũthuri ũcio araingĩrire na nyamũ iria agucagia ciothe, no arakire KMTC ya kimataifa. Ũkona the effect of that money. Koguo niĩ ndingiuga NGCDF yeherio. Wathi kũndũ ta Kĩharũ, tarora wĩra ũrĩa Kĩharũ kũrutĩtwo, ũrakora the teachers, the pupils me very proud ya gũkorwo atĩ nĩ marenda kũu mũciĩ kwao. Tũtirauga gwitũ gũtirutĩtwo wĩra, nĩ kũrutĩtwo wĩra mũingĩ, no tũrauga atĩrĩrĩ, the impactfulness ya maũndũ marĩa tũreka in other constituencies, atĩ nĩguo tugage kĩgĩna gĩkĩ nĩ tũgagĩ protect there in the future. Niĩ ndingiuga kĩrĩa njĩkĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo GAF, ndingiuga kĩndũ kĩrĩa njĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno ĩngĩ ya Senate Oversight Fund, tondũ kĩrĩa nyonaga no andũ kũrĩhwo bloggers kũrũmana online. Na hau nĩ niĩ njuge niĩ ndingĩtetera, na niĩ njuge atĩrĩrĩ, ngoragwo ndĩ very open kũrĩ andũ ũrĩa maranjũria. Ta rĩu harĩa taũni ya Naivasha gatagatĩ nĩ ngona mũndũ wĩtagwo Baba Yao, na nĩndĩramenya nĩ arerorera. Baba Yao anjĩraga, haha Alex, nĩ ũgũĩte tuothe, tiga wana, ruta wĩra ũũ, ũũ nĩguo wagĩrĩirwo kũruta wĩra, tondũ I'm very young kwambi kũji engage na maũndũ matagakorwo me productive kũrĩ niĩ in the future. Ngarora ngauga atĩrĩrĩ, thirikari cia kaunti tũrutĩte wĩra at one point, na ũrĩa ingiuga nĩ governors arĩa angĩ makobie ũrĩa mheshimiwa, ta rĩu governor witũ Susan, atuĩkĩte in our own county, atĩ hena kĩgĩna onokorwo gĩtirĩ enshrined in the constitution. Ta rĩu wodi yakwa ndĩna mirioni 30. Mirioni ici 30 nĩ ndĩroka ngauga atĩrĩrĩ, barabara ciothe cia Kayole tũracithondekaga last week but one, na next week no tũkaingĩra o kũu tena tũthondeke ingĩ. Hena macukuru tũrekebicĩte biũ, tũgathondeka nginya kitchens ta kũrĩa Manera, tũgathondeka kitchen, tũgathondeka daycare center harĩa Lakeview Primary, atĩ nyamũ ici cira affect mwananchi directly day and night. Twakorire basarĩ wodi yakwa yaheagwo mirioni 2. Tũgĩikara na Susan ithe na tũkĩmwĩra, gavana, mbeca ici nĩ nini mũno. Na gavana agĩtwĩra, mũrenda atĩa? Ndũngĩ enhance, ndũkĩ enhance na mbeca ciaku cia wona, nĩnguongerere mirioni 1. Na thaa ici ũguo Lakeview rĩ, tũraneana mirioni 10. No thaa ici tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ mbeca ici tena cieherio kuma kwĩ county cithiĩ kwĩ national. Na ũrĩa ũĩ, hatirĩ mbeca ikauma gwĩ county ĩtũmĩtwo gwĩ county yongererwo kwĩ mũmbunge, tondũ mbeca icio ciũkĩte na cigakorwo atĩ ciĩ county. Koguo na nderwo ndikaheane basarĩ rĩ, na njĩre mheshimiwa ũguo rĩ, ona nderwo ndikaheane basarĩ thaa icio, mbeca iria ndĩraheanaga nacio basarĩ rĩ, cigũthiĩ gũthondeka barabara cia mabarabara ma tĩri o wodi ĩyo, no citigacoka kwĩ mwananchi. Mbeca icio ciacoka kwĩ mabarabara-inĩ rĩ, ĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũrendia thoko thaa ici, ĩ mũtumia ũrĩa wĩ hoteri ũrĩa ũtarahota gũkinya mbeca cia kũigana, agateithĩkĩra kũ? Na nĩkĩo ndĩrauga atĩ no mũhaka twĩcirie mũno. Hena ga program gavana ambĩrĩirie twaingĩra ũguo, ka Uji program, na hena andũ magabingĩte mũno makauga ĩno that is wastage. No ndakwĩra, Lakeview peke yake, rĩrĩa program ĩno ya kũruga cũrũ yakinyire rĩ, ndokorirwo ndarĩ na ciana 700, ndarĩ na ciana 650 nathari. No by the time program ya effectirwo rĩ, ciana cia gwakwa ciongererekire na ciana 300 ciũkire kuma mũciĩ, tondũ mwana arauma harĩa mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Hatirĩ kĩndũ ararĩa kũrĩa mũciĩ, agoka harĩa ũguo. Unity nĩ tuongereire ciana kũrĩa Milimani, nginya arimũ magoka makĩnjĩra, not anymore, ndũgatwehere ciana ingĩ. Na thaa ici ũguo njokerie gavana ngatho, tondũ nĩ aratwandĩkĩire arimũ a ECD aingĩ mũno. Koguo mheshimiwa gavana Susan, Haya. asante sana. Thank you. Rĩkĩrĩria tuhe uge wa mũico. Njuge ndĩ mũkenu na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrũgamĩte gĩbũrũri, na haswa the young people, na ũrĩa Kongo Smart arauga haha. Na ndakenio mũno nĩ mheshimiwa haha warĩ mũmbunge kũrĩa Kajiado, atĩ nginya thaa ici nĩ ũrona mũndũ ũraririkana kũmũcokeria ngatho. Ĩyo nĩyo legacy ithuĩ tũrenda, atĩ ona nyumĩte gĩtĩ-inĩ gĩakwa, hena mũndũ ũkaikara handũ na uge atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ arutire wĩra rĩrĩa agĩrĩirwo kũruta wĩra. Na njuge thaa ici ũguo rĩ, no tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Ndĩmũcokerie ngatho inyuothe andũ a Lakeview Ward. Harĩa Kasoko nĩ tũrahingũrire barabara ĩyo ĩtagwo AM Road kana AM Modagashe Road. Ĩyo yothe nĩ tũgwĩkĩra, tũkuona ũrĩa tũgũfund, na kuma next week nĩ tũkuona ũrĩa matawa mekũingĩra ũguo. No ndĩ mũkenu atĩ nĩ mũnyitĩrĩire at the moment. Lakeview Ward, Forever grateful. Asante Haya, sana. Thengio, thengio mwiroreri. Ũcio nĩ Alex Mbugua, nĩ MCA wa kũrĩa Lakeview Ward, na oho nĩwe chair wa kamĩtĩ ya budget kũu kaunti-inĩ ya Nakuru. Na oho nĩ tuma na Kũng'ũ Smart, ũcio nĩ MCA wa Kĩamwangi, Kiambu. Na oho nĩ tuma na Joseph Maji, ũcio arĩ mũmbunge wa tene kũrĩa Kajiado North, na nowe nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kũu kaunti-inĩ ya Kajiado. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkamũcokeria ngatho inyuothe mũgĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Matha Njeri, Fusta 47, Samuel Gĩtaũ wa Kamau. Onawe ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Na oho tũgatambũra Ndũng'ũ wa Matunda kũrĩa Karatina, na ũngĩ haha nĩ Mama Gabi kana wa Patoni kũrĩa ena nduka Ol Karao. Tũkamũtambũra inyuothe nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ o hamwe na gũtwĩhoka. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmũtiga moko-inĩ ma Gathoni wa Njihia angĩtũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry, na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital, nao atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio, na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo. Na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane sana sana. Ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ. Rĩu taine akĩinĩrwo nĩ oima njera. Nĩ ma njera ĩ hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Kaigana nĩ atorwo na gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana. Kũingĩra njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, no tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana. Nĩ aiguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza OCS akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera. Guku ti itũũra rĩa kuga twathiĩ kũherithia mũndũ atĩ nĩguo agĩre. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Igua tubes. In fact, ona tubes tugaga nĩ 99%. Gũtirĩ family planning ĩtabĩiraga. Niĩ rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Niĩ rĩu ngũkorwo ngĩthiĩ na ndege. Nĩ ndinoka gũgũtukania kana gũkũ-manipulate, no ũhoro ũrĩa ndĩnaguo my dear, ũhoro ũcio ũgũcenjia kesi ĩno forever, ũkũgarũra maũndũ ũguo. Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Borithi kũhithũkia mũcinga ũrĩa ũrekwĩrwo wahũthĩkire kũraga mũmbunge Ong'ondo Were. Tumeongeza ile idadi ya NPR katika msitu wetu na ni locals ambao wanakabiliana na hilo jambo. Na ndio juzi mmesikia kwamba waziri ametangaza kwamba we'll keep on strengthening the gaps that are there, ili tuhakikishe kwamba wale wakaaji wa hii msitu hawasumbuliwe na hao majangili. Thirikari gũtũma maabithaa mwanya Laikipia kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Mudavadi gũcera Amerika na itanya rĩa kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. Na gĩthurano kĩa baba mũtheru kũingĩra thikũ ya kerĩ thutha wa kwaga mũhotani mũthenya wa mbere. Ya tariki 8 mweri wa gatano mwaka wa 2025 mwirorerio haria hothe ungikorwo ugitwamukira tukunyita ugeni mitambo-ini ya Inooro TV. Ni mohoro maingi tukuhaririirie kuma miena itiganite ya bururi o hamwe na nja wa bururi mohoro-ini maya maitu ma Inooro miaraho, na nie ngakwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni Wanjihia. Na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati munene wa borithi Douglas Kanja augite mucinga uria uranyitikanire nyumba-ini imwe ya ekwirwo 9 aria maikitio ngono magikuruhanio na gikuo kia uria urari mumbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were niguo wahuthikire kuraga Were. Kanja oho augite uthuthuria no urathie na mbere niguo kumenya abangi a ngero ino. Gitonga wa Wambui no uratwambiriria mohoro maitu ma Inooro miaraho na riboti ino. Thikũ 7 thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were kũhanĩka thutha wake kũhũrwo rithathi 5 mũthiũrũrũko-inĩ wa City Mortuary, mũnene wa borithi Douglas Kanja kwa rita rĩa mbere nĩarekereirie ndũmĩrĩri ya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro, Kanja augĩte mĩcinga ĩrĩa ĩranyitĩkire hĩndĩ ya mũngũrũri wa maabithaa a borithi nyũmba-inĩ cia ekũĩrwo a njũragano ĩno ya Magigi nĩyo kũringana na ũthuthuria yarathire Were na kũmũraga. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. No mũcinga ũyũ ti rĩa mbere gũtabania wĩkinaĩ kuona wanahũthĩka ciĩko-inĩ ingĩ 3 cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ tarĩki 26 mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Gũkinyanagĩria na rĩu andũ 9 nĩo maikĩtio ngono arĩa nĩ hamwe na ndereba na mũrangĩri wa Were arĩa marerĩkana nĩ mahũthĩkire gũthigana mũmandĩki ũrĩa wamehokete mamũrangĩre. Gũkĩrĩkana atĩ mũrangĩri wa Were arĩhire mwĩkũĩrwo ũmwe ciringi 80,000 nĩguo gũkinyia andũ matakũrĩkanĩte harĩa Were ahũrirwo rithathi na agĩkua, ndeto ĩrĩa ĩrathuthurio nĩ maabithaa a borithi. Igũrũ wa ũguo amwe a ekũĩrwo marerĩkana kũrĩhwo ciringi 850 cia Kenya irĩ ndora, kũrĩa imwe cia mbeca ici iranyitĩkanire nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo William Imori. Mwĩkũĩrwo ũngĩ Edwin Oduor Odhiambo aratwarire maabithaa a borithi nginyagia nyũmba-inĩ yake ya gũkombora kũrĩa arakorirwo na mĩcinga 2 na rithathi 9 oro hamwe na iratũ na mũhuko ũrĩa ũrerĩkana nĩguo mwĩkũĩrwo William Imori onekire naguo mbica-inĩ cia CCTV mũthenya-inĩ wa gĩko gĩkĩ. Ithabu rĩa arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano ĩno nĩ andũ 9. Kĩroko kĩa Wakana 3 arĩa maranyitirwo ũtukũ wa Wagatatũ magĩkinyio igoti-inĩ rĩa JKIA. Gũkũ mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩranĩra gũtigĩrĩra njũragano ĩno nĩ yathuthurio na kinyi na kũmenya wega abangi na atabania ayo. We will continue to pursue all the leads, analyze forensic evidence and ensure that all perpetrators are brought to justice. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tũrĩ o hau nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA thutha wa ũmwe wa ekwĩrwo akũraga mũmbunge Ong'ondo Were Philip Aroko kwaga gũkinyio. Mawakiri Cliff Ombeta na Danstan Omari morĩtie igoti gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ akinyio igoti-inĩ. Kuona maugĩte mwĩkũĩrwo ndaramenyekana kũrĩa arĩ kuma rĩrĩa aretwarire ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri mũthenya wa ira. Maya magĩthiaga na mbere mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũkũria wa icigo iria irĩ iria-inĩ rĩa Victoria Dave Carlo nĩakinyĩtio igoti-inĩ agĩkuruhanio na njũragano ĩno. Mwena wa thitango ũkĩenda ahingĩrwo thikũ 30 nĩguo ũthuthuria ũthiĩ na mbere. We delivered as court officers to Gigiri Police Station. Live on all media houses. Was not booked at Gigiri Police Station and also booked out. That is a glaring either omission or intentional on the part of the state. Let me say what I was saying quite clearly. If other persons... No, and that is the issue. When you bring others who were arrested yesterday and you don't bring him, there is something wrong somewhere. There is something wrong somewhere. Your Honor, let me consult my IOs because this is not a matter that you are prepared to argue. So give me time to find out what time he was booked. You came to court and prepared. No, we didn't come for Philip Aroko. We came for the 5 suspects. Because I know there is a difference between presentation at the police station and being booked. Because I think you're only booked, there is need for you to be booked. So the interest is the 5. Tũgĩtigana na icio mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana matũra-inĩ matiganĩte nĩ ĩtũngĩtie aikari a Nanyuki hathara kuona mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ taũni-inĩ ĩyo arĩ na nduthi yake. Nakuo mwena wa Mirera mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ maĩ. Ngero ĩno ĩrahanĩkire hwaĩ thutha wa mbura nene kura mwena ũcio. Na rĩu tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nanyuki Gĩthũi wa Wairimu nĩguo atũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Thengio muno ndĩ itũra-inĩ rĩa Mirera gũkũ nĩ Laikipia ya irathĩro kũrĩa mũthenya wa ira kũrakĩkorirwo kwĩna mbura nene gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie. Mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie gũkua taũni-inĩ ya Nanyuki thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mirera kũrĩa ndemu ya Mirera ĩrĩ haha mbere hanini ĩrakorirwo ĩgĩkorwo ĩkiuna, na aikari a gũkũ kana mũciĩ ũyũ tũrĩ nĩ ũmwe wa mĩciĩ 10 ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ thutha wa kũhobanĩrio mũthenya wa hwaĩ. Na ũrĩa kũrĩ na ngũkũ na aikari a gũkũ matwĩre hihi mbura ĩrokire atĩa na kũrathire atĩa. Karibu sana kwa Inoro TV, ũtwĩre marĩtwa maku na kũrathire atĩa. Njĩtagwo Jane Kĩragũ. Kũrĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ mbura nĩ ĩraurire na twokĩra kĩroko twakora kwarahĩte maĩ, na ndagĩka ta 30 ũguo tũkiuma kumĩria ciana gũthiĩ cukuru, tũgĩcoka nyũmba twakora nyũmba ciothe ciarahĩte maĩ. Twageria nginya nĩ twĩtanire nĩgetha andũ a itũra moke magerie gũtũteithia, moka matũteithĩrĩria kuoya itĩ iria ciuma nyũmba, twacigĩrĩra metha igũrũ, tuona tina twacoka twacioya rĩngĩ bado twaciga nja, ona rĩu thaa ici indo ciothe citũ cirĩ nja, ona cai tũtirĩ tũranyua na tũtirĩ ũndũ tũngĩrahota gwĩka nĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ mũno makĩria. Ũngĩtua gũtarĩria hathara ĩno ũngĩtarĩria ĩhana atĩa kana nĩ ĩkinyĩirie ha? Reke njuge hathara itũ nĩ nene tondũ ona rĩu thaa ici ona inyuĩ kĩrĩa nĩ mũrona itĩ citũ ciĩ nja na nĩ nyumanu nĩ ũndũ wa maĩ, ona ndiroo ciothe ciothe ciĩ maĩ-inĩ ona ndagĩka ĩno, ona itanda ciĩ hakuhĩ kũhutia maĩ, ona nguo nyingĩ ciĩ maĩ-inĩ. Rĩu ona nĩtũraremwo nginya nĩ kũingĩra nginya ũhoro wa nyũmba tondũ gũtirĩ tũngĩhota gwĩka nĩ maĩ. Asante sana, pole sana kwa msiba nĩ ũndũ wa mũtino ũcio, na karibu sana ũtwĩre marĩtwa maku na kũhanĩte atĩa gũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Macharia, Macharia Super haha itũra rĩa Mirera. Itũra rĩa Mirera ũmũthĩ gũgĩkinya mathaa ma gũkĩroka gũkĩa kĩndũ mathaa ma thaa ĩmwe nĩ njokire kũheo ndũmĩrĩri, ndahũrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacira, ndoka kwa nyina Faith ndakora ũrĩa kũhana na ndakora ndemu nĩ yunĩte, ndakora indo ciao mĩgũnda yao gũtirĩ kĩndũ gĩothe ciothe nĩ irokete gũthiĩ na maĩ. Nĩrĩo tũgeririe kũhũrĩra atongoria twathurire gũtirĩ respond tuonire. Twakiuga atĩrĩrĩ nĩ twathurania twageria national government na county government twaga ũteithio, twakiuga twĩte andũ aya a mohoro tondũ nĩo kĩrĩro gitũ kĩa mwana ici nĩgetha magĩtũteithie tondũ nĩtũragerera maũndũ manene tondũ mĩciĩ 10 tayari gũtirĩ matikuona irio, indo ciao ciothe nĩ ithiĩte na maĩ. Tũragũkĩũria thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ ĩkĩremetwo rĩ, tũkiuge ona akorwo nĩ rais witũ rĩ wa bũrũri rĩ agĩtũteithie. Asante sana. Tukorwo tukinyitana na wa muthia, hihi utwire itura rĩrĩ rĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa magũmagĩrwo mũno nĩ mũiyũro, nĩ atĩa kũngĩkwo kana nĩ atĩa mũngĩendekithia gwĩkwo? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamunge, itũra rĩrĩ rĩtagwo Mĩrera, na haha twĩna ndemu igĩrĩ cia Mĩrera. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrore ũrĩa itũra rĩrĩ rĩdicainĩtwo, ona arĩa maraikara gũkũ kũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩraikara ũgwati-inĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩrora ndemu ĩno ĩ haha, outlet yayo ĩrĩ haha na gũkũ nĩ mũciĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbura ĩngĩthiĩ na mbere kura, ona gũkũ tũrĩ andũ aya no gũthama megũthamio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna mĩciĩ makĩria ma 10 ĩrĩa ĩgwatirwo nĩ ũhoro wa maĩ ũtukũ, na thaa ici matirĩ na gĩa kũrĩa, matirĩ na gĩa kwĩhumba, matingĩhota kũ access mĩciĩ yao. Koguo no nyende kũria thirikari, hasa thirikari ĩno ya county, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na department ĩrĩa ĩcugurĩkaga na maũndũ marĩa urgent. Ũyũ nĩ ũndũ wa urgent. Tũrenda kũmona marĩ gũkũ magĩteithia famĩlĩ ĩno, famĩlĩ ici, tondũ ũguo nĩguo twamathurĩire. Na andũ ningĩ a wendi mwega, mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩona maũndũ maya o harĩa arĩ, nĩ oke gũkũ Mĩrera, kwĩna andũ marabatara ũteithio nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma kĩndũ gĩtagwo mũihũro. Asante sana. Na toguo wakĩigua nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte, mĩciĩ makĩria ya 10 ĩgakorwo ĩgĩ andũ nĩ makorwo magĩthamio, na mĩgũnda kwĩna hathara makĩria tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũkĩrĩmagwo, na gũkĩrĩ atĩ aikari a gũkũ marakĩhoya mũndũ wa wendi mwega akorwo akĩmateithĩrĩria, nĩ amu ũyũ nĩ ũgwati ũmakorete, na nĩ ũgwati wa hi na hi, nĩ amu ĩno nĩ ndemu ĩmwe tu yunĩte, na kwaya gũthiĩ ũguo ĩrĩa ya kerĩ mariganĩtie nayo ĩkorwo ĩkiuna na kũrehe hathara makĩria. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ngetwo Gĩthuĩ wa Irimũ, ngĩmũcokia studio tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thengio Githui nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra marĩa marahanĩka kũu mwena ũcio wa Nanyuki. Na tũgĩthiĩ na mbere, gĩthurano kĩa baba mũtheru nĩ gĩtonyete mũthenya wa kerĩ thutha wa maumĩrĩra ma mũthenya wa mbere kwaga kũmbũka na mũrirũkia wa bendera ya gũtongoria makĩria ma etĩkia birioni 1.4 a kanitha wa Gatoreki thĩ handũ ya Rũma. Ica-inĩ ikuhĩ gũtikoretwo na baba mũtheru ũthurĩtwo na gĩthurano kĩa mbere, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 100 gũtirĩ na baba mũtheru ũthurĩtwo na makĩria ma thikũ 5. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ mwĩhoko wa etĩkia aingĩ nĩ atĩ gũtigũkorwo na ihinda iraya rĩa wetereri. Ndogo ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ĩrĩonekaga maita merĩ o mũthenya, rita rĩa mbere arĩ thaa 7 cia mĩaraho mathaa ma Kenya, na rita rĩa kerĩ arĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Magana ma andũ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kĩharo-inĩ gĩa St Peter's Basilica gũtuĩka aira a ituĩka rĩa kanitha wa Gatoreki. Because of how dark it is, but yeah. I think that it is kind of disappointing because we waited what it's been since 5 o'clock. Yeah. And they didn't decide, so waiting a long time is kind of disappointing to see the black smoke. Of course, we are expecting our cardinal from the Philippines, but sad to say, we haven't had new pope yet. But it's okay. Yeah. Na mwiroreri no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũu mwena wa Vatican. Tũgĩthiĩ na mbere, minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nanja nĩ acemanĩtie na minista wa maũndũ ma nanja wa Amerika Marco Rubio mũciĩ-inĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika. Erĩ aya marĩrĩirie ũiguano wa Amerika na Kenya makĩria harĩ kũmatia ndũgũ ya kĩwonjoria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Mudavadi yugĩte nĩ marĩrĩirie ũrĩa Kenya ĩgũthiĩ na mbere kwendanĩria indo na Amerika gũtarĩ na mĩhĩnga rungu rwa ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa Donald Trump. Ũũ nĩ thutha wa Amerika gwĩkĩrĩra indo iria irauma Kenya igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Icera rĩa Mudavadi Amerika rĩũkĩte thutha wa icera rĩa President Ruto bũrũri-inĩ wa China kũrĩa China ĩreranĩire kũigithia mabirioni ma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. China na Amerika nĩ iragucania kĩwonjoria na kũgathĩkanĩra mĩhĩnga. Rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio igoti nĩ rĩimĩte gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu Mbiru ta ũrĩa arahoya igoti rĩkiuga rĩtiganĩire na ihoya rĩu na ũguo kũrĩteanĩria. Nĩ rita rĩa kerĩ igoti rĩrateanĩria mahoya ma Waititu kwenda arekererio na Mbiru. Rita rĩa mbere mũcirithania Lucy Njuguna akĩregana na ihoya rĩa Waititu kũrekererio na Mbiru nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgima wa mwĩrĩ, akiuga citiakinyanĩirie ikĩro cia kũrekererio. Mwena wa thitango ona gũkĩrĩ ũguo ũkoretwo ũkĩregana na mahoya maya ma Waititu na rĩu mwĩhoko wake ũhocetio harĩ we gũcokia cira riko mĩhang'o ĩrĩa mũcirithania Njuguna mweri-inĩ wa kana aathanire ĩkorwo ĩtabanĩtio mĩeri-inĩ ĩrĩ. Kĩama kĩa arutani a cukuru cia sekondarĩ na gĩthomo kĩa igũrũ KUPPET rũhonge rwa Kajiado nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa minista mũnene Musalia Mudavadi rĩa kwehererio gwa kĩgĩna kĩa njoherera kũrĩ arĩa marutaga wĩra kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Maugĩte icigo imwe cia Kajiado arutani nĩ marĩ mathĩna ma mĩthiĩre, gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, wagi wa maĩ gatagatĩ ka mangĩ. Marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtikeherio kana kĩnyihio kuona ona mũcara wao ndũraigana. Imesaidia sana sababu communication ni mbaya, hakuna stima, mazingira ya kufanya kazi ni mbaya na kila kitu ni mbaya. Kwa hivyo hiyo hatutaki iguzwe. Na kwa bahati mbaya serikali wakifikiria waiguze, na sisi tunakaa Nairobi, karibu na Nairobi. We are giving them one condition, that they give us the house allowance, they give our members house allowance equivalent to what members in Nairobi branch get. Wengine ndo watoke nyumbani mwao na kufika katika maeneo yao ya kazi. Mwendo ni mrefu sana. Wanatumia hela nyingi sana. Na hata wale walio maeneo ambayo yanaweza kuitwa kama urban centers ambazo ziko karibu na Nairobi. Kodi ya nacio ikĩro cia mathomo nĩ citanyĩtwo kũgacĩra na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni thutha wa macukuru mothe ma ndĩ kwehererio bithi. Nĩ mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Machua Waithaka thutha wa kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa ciana 2250 cikũgunĩka thĩinĩ wa macukuru 9. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Aciari arĩa marĩ na ciana mathukuru-inĩ ma ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa marĩhi mothe ma gĩthomo thukuru-inĩ icio kweherio na kũrĩa marĩrĩhagwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Mũmbunge Machua Waithaka nĩwe ũheanĩte rĩanĩrĩra rĩrĩ. Gũtirĩ mwana gũkũ rĩrĩhaga ona ndururu, ciothe cirĩrĩhagwo nĩ CDF. Koguo ũmũthĩ tuma gũkũ launch na tukiuma also kũ launch program ĩno ya Tap to It ĩrĩa gũcoka atĩ mwana ararĩhaga ciringi 20 akahota kũrĩa thaa 4 akanyua cũrũ, thaa lunch time akarĩa mũcere na ndengũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa St Peters Duberi, Machua augĩte arongoreirie gũtigĩrĩra mwana wothe nĩona mweke wa gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na kwambararia ikĩro cia mathomo Kiambu mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Elimu Shua na Machua. Ndĩramakaga mũno ndathiĩ ndatũra matũra ngona ciana cingatĩtwo na ũndũ wa fees, ndĩreciria mũno na tũranyitana na komiti itũ ya CDF tũroka na mũbango ũcio wa kuga atĩ kana kũbanga atĩ ciana citũ ciothe cia secondary school, day secondary citigĩrĩhaga ona ndururu. Na niĩ ngacokeria Ngai ngatho ngauga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩkĩo maũndũ maya marahotekana. Nĩ mũtaratara ũrĩa aciari matũgĩrĩtie makiuga atĩ nĩ ũkũmaũra mũrigo mũritũ wa gwetha bithi rĩrĩ makoretwo na ihinda iritũ nĩ ũkunderu wa mbeca na kwambatĩra kwa ngarama nene ya mũtũrĩre. Ti bithi nginyagia gĩa kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũkona gũtikĩrĩ, mĩciĩ-inĩ gũtikĩrĩ. Rĩu twacoka tũkona ciana citũ igũka cukuru cingatwo, rĩu tũkona hau nĩatũruta nĩatũkĩrikithia gĩkĩro kĩngĩ. Kenete mũno nĩ Machua program nĩ ĩratũhũthĩria mũrigo wa mbeca na rĩu ciana itigũcoka gũtĩra cukuru nĩ kwaga mbia. Tondũ aingĩ nĩ maragaga school fees. Koguo nĩ chance ĩho twaheo nĩgetha mũndũ wothe aingĩre kĩrathi na atuĩke wa gũthoma. Koguo tũrakenera Ngai tondũ andũ othe magũkorwo me thukuru, na ũguo nĩguo mũiganania wa andũ othe wa gĩthomo, andũ othe mathome. Arutani maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ikĩro cia mathomo, amu ciana nyingĩ nĩ cirateaga mahinda maingĩ rĩrĩa cingatĩtwo nĩ ũndũ wa bithi. Performance nĩ kwambambatĩra tondũ ciana gũkorwo hihi nĩ ciatũmwo mũciĩ itarĩ igĩre mbeca nĩ cithiaga nĩ irathiaga tene igaikara mũno. Tabarĩra ĩno nĩ ĩgathĩrĩirio nĩ aciari makiuga atĩ nĩ ĩkũmaũra mũrigo mũnene kuona ngarama ya ũtũũro onayo nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. President William Ruto nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgitĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ na njĩra ya kũnyitia mawatho ma kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa makoretwo makĩmahingĩrĩria gũkinyĩra motungata hamwe na mĩeke. Nĩ ũhoro aheanĩte hĩndĩ ya gwĩkĩra kĩrore watho wa arĩa marĩ na mawathe ũrĩa ũrarũmbũiya ihoto ciao maũndũ-inĩ ta gĩthomo, mawĩra, ũrigiti, kũnyita itemi maũndũ-inĩ ma ũteti o hamwe na kũhũthia mĩthiĩre yao. O hĩndĩ ĩyo ningĩ president no ekĩrĩte kĩrore watho wa kuongerera thirikari cia kaunti kĩgĩna. The Persons Living with Disability Bill 2025, a progressive piece of legislation that reaffirms the dignity and rights of all people living with disabilities in Kenya. Assenting to the Persons with Disabilities Bill into law concludes the long journey of repealing the Persons with Disabilities Act number 14 of 2003 and marks the beginning of a vital progression towards promoting and safeguarding the rights of citizens living with disability. This law is both progressive in scope and progressive in vision. It affirms the rights of persons with disabilities to education, employment, healthcare, political participation, and access to buildings and built environments. It also mandates stronger enforcement mechanisms, clearer accountability, and enhances representation of persons with disabilities in both national and county governance structures. Arutwo a grade ya kana gũthiĩ grade ya kenda cukuru-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mekũgunĩka na mathomo kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu mũbango-inĩ ũrĩa ũkũmateithia harĩ mathomo mao ma CBC. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ kanjũ ya gũkũria matũũra marĩa momu ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thirikari cia kaunti iria ikoragwo rũgongo rwa bũrũri marĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na ministry ya gĩthomo. Akiaria hĩndĩ ya gũthomithia arutani 15 mathomo ma ICT arĩa megũkorwo magĩthomithia cukuru icio 12, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Isiolo Caroline Mugo augĩte atĩ mũbango ũyũ ũkũgacĩrithia mathomo cukuru-inĩ cia thirikari na njĩra nene. As FCBC now, we are like Director, tuangalie kidogo. And we had a pilot last year where we had 10 schools selected through the Ministry of Education. We have been able to see the impact of the pilot program, and now we are having a scale up. We have added 2 more schools, and from the reports and the outcome, the impact on the ground, this program has been able to revolutionize teaching and learning in our institutions. It's targeting from grade 9, from grade 4 to 9, and our teachers have been able to gain skills, knowledge, and attitudes that they have been able to utilize in the teaching learning in the classes, and the teaching outcomes or the learning outcomes have improved. Through this program, we have benefited. Teachers got laptops and then curriculum for this program, and learners are gained the skill, knowledge on how to use the digital devices, and also improve in different learning areas such as science and technology, pre-technical for junior school. So it is good, and then it is doing well. Na mwiroreri uthiite na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho gukinyiria hau tukinyite tobe tuikirie twacokereria turi na mangi maingi. Ndugetikire kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereba utari na uigiririaki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kubundithia utereba wina uigiririaki. Weyandikithia Petans urabundithio utereba o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahitukitio ni NTSA, ukabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiririaki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. What's your next plan? Master planner. Roda kwiyuraga. Samoni yakwa ndiri yanginyira. Njeri. Yes. Na githe we ndugathi gucierera igoti-inĩ? Aca ni twakĩiguanĩire nawe nĩ ngathiĩ nduĩke witness waku na tũkĩiguanĩra. I'm one, please. Wagithe nĩ mũiganu. Hũra na ihenya. Tũmũtware kũ? Tũmũtware thibitarĩ kana mũmũhe maĩ? Mũkami ũkĩra. Mũkami. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arugũrĩtie rũhonge rwa kĩbũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo KNPHI na rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtangĩkĩra mĩrimũ ĩtiganĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mũbango wa UHC hamwe na maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio kũhetũkĩra mũbango ũyũ arĩ kũrũnga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ ona gũtigĩrĩra mũrimũ nĩ kana bũrũri nĩ wĩharĩirie wega kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũgathĩrĩirie ũrugũria wa rũhonge rũrũ kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwagacĩra. Actually look at how we entrench it legally so that we need an act of parliament to entrench it. Events of the recent years, from the COVID-19 pandemic to the Ebola outbreaks in neighboring countries, have taught us hard lessons. We must have strong institutions capable of acting swiftly and decisively to protect the health of our people. And this is why the National Public Health Institutes are so vital. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ irutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ a wũici wa mahiũ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ wa icigo itiganĩte cia Laikipia ya rũgongo na gũcoka gwĩtharĩra mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Komishona wa kaunti ĩno Onesmus Musyoki augĩte minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ athondekete gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a ũgitĩri arĩa megũkorwo magĩtũmwo mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Waithera wa Nduati nĩwe wĩna riboti ĩno. Ministry ya ũgitĩri nĩ ĩthugundĩte ndundu ya mwanya ya maabitha a borithi ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa marikĩte ũici-inĩ wa mahiũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Kwĩrĩkanĩte itoi ici nĩ cia kuma kaunti ya Isiolo na Samburu na nĩ ithugundĩte njĩra ingĩ cia kũrĩra mĩtitũ-inĩ ciarĩkia gũtabania ngero ĩrĩa ĩtigaga aikari a gũkũ na hathara. Tumekuwa na changamoto katika hii msitu ya Mkogodo kwa sababu ya wale manjangili ambao wanatoka, hawatoki sana, hawatoki Laikipia, wanatoka ng'ambo upande ule mwingine, counties ya Samburu na Isiolo, na ni jambo ambalo limekuwa likisumbua wakaaji wa hapa sana kwa sababu ya mambo ya wizi wa mifugo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa ĩka 74,000 ũrĩa kaingĩ ũkoretwo arĩ rĩũrĩro rĩa ekinaĩ, Komishona wa Laikipia Onesmus Musyoki augĩte ministry ya ũgitĩri ĩ matĩna-inĩ ma mũthia ma gũthugunda ndundu ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Ndio juzi mmesikia kwamba waziri ametangaza kwamba we'll keep on strengthening the gaps that are there, ili tuhakikishe kwamba wale wakaaji wa hii msitu hawasumbuliwe na hao manjangili, kwa sababu kwanza ng'ombe yao haitakula hapa, inaibiwa, wazee wanapigwa, wanakuwa harassed. Lakini saa hii serikali imeingilia na tutaendelea kuhakikisha kwamba tumeimarisha usalama. Mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo Sarah Korere augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ ũrĩa ĩkũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri oro hamwe na honge cia kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũingata mĩitũ ĩno na kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire, kuona mũtitũ ũyũ ũkoragwo arĩ mũciĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwa Iaku. Na msitu huu ni moja ya misitu ya asili ambaye imewezwa kutunzwa sawasawa na wale watu wa asili ambaye wamekuwa ni wakaaji wa msitu hii, lakini kwa miaka za hivi karibuni wameweza kupata changamoto mojawapo ikiwa ni maneno ya usalama na pia uharibifu wa msitu na watu ambao si wakaaji wa hapa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kwale rungu rwa ũtongoria wa gavana Fatuma Achani nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra cia gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩ wagunĩka na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ, gavana Achani arugũrĩtie tabarĩra 3 gĩcigo-inĩ gĩa Kinango, iria nĩ hamwe na ndemu ya Wamasa. Mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kwale nĩ wagĩa na maĩ matheru ma kũnyua na mangĩ ma kũrĩma, gavana Fatuma Achani nĩ akinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩa Kinango kũrĩa imwe cia tabarĩra iria arugũrĩtie arĩ wenji wa ndemu ya Mawasa. Tatizo hili la maji katika hii Kinango na Lungalunga lilikuwa ni kubwa zaidi, na tumeona suluhisho ya matatizo haya kwanza ni kuchimba mabawa makubwa makubwa, na ndio sababu kabla nifike hapa nimeanzia Moyeni. Moyeni ni pipeline tunaendelezesha wananchi waweze kupata maji safi, lakini nilipotoka hapo nimeenda Wamasa, nimetoka Wamasa tunachimba pale bwawa ili wananchi waweze kupata maji kutoka kwa bwawa. Na vile vile ukienda Kilibasi utapata pia tumechimba bwawa hapo, ukienda Silaloni utapata tumechimba bwawa hapo. Nĩ ikinya aikari a gũkũ mamũkĩrĩtie makiuga rĩramahe mwĩhoko wa kweherera mathĩna ma ihinda iraya marĩa matũrĩte namo ma gwetha maĩ. Tulikuwa tukipata tabu, tunaenda mwendo mrefu kutafuta maji safi ya kunywa, lakini kwa sasa tunashukuru alhamdulillah, na sote katika nyumba tunajua kwamba kila kitu ni maji katika maisha yetu. Tabarĩra ĩno na ingĩ cia maĩ irakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ, aikari makiuga nĩ igũteithia kwagĩria mĩtũrĩre yao kuona nĩ mekũhota kũrĩma irio nginya cia kwendia. Ningependa kumshukuru sana mstahiki gavana kwa huu mradi ambao uko na manufaa mengi kwetu iwapo utaisha kwa njia inayostahili, na ninachoweza kumwomba kwa sababu tunaona tutapata maji ya kutosha, yeye mwenyewe amekuja na hiyo barabara, na nina imani kwamba hii maji tutakuwa tunaweza panda kama chakula ambao tutakuwa tunaweza peleka kwa masoko. Vile vile katika huu mradi wa leo pia hakuacha nyuma kuupatia tu maji wale watu wa barabarani, ameamua pia kuingia ndani vijijini. Sasa huu mradi unapeleka maji sehemu kama kilomita 3 kutoka hapa. Aikari 4,000 nĩo maratanywo kũgunĩka na tabarĩra icio cia maĩ iria nĩ Mawasa, Moyeni na Vinyunduni wona ciakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arĩa mahũranagĩra iturwa ngathĩ-inĩ itiganĩte kuma KMC nginyagia ambunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022 magomithanĩtio mwena wa Rũngai nĩguo kwamũkĩra mathomo megemainie na ũtongoria. Atongoria aya maugĩte nĩ harĩ bata wa mawatho ma kũramata ũteti wa ciama bũrũri-inĩ kũnyorothwo, amwe ao makiuga ciama nĩcio ciamahĩngĩcire ona na mendetwo nĩ mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo nĩkuo arĩa mahũranagĩra iturwa cia ũtongoria mwena ũyũ magomithanĩtio na kwamũkĩra mathomo megemainie na ũtongoria mwega na mĩtaratara ya kũingĩra matũũra-inĩ kũhoya mũingĩ kura. No tũkĩte gũkũ kũrora mateta maitũ ta andũ arĩa magũire na gũcokanĩrĩria na kũmanĩrĩria na kuga nĩ tũkũhota gwĩbanga rita rĩngĩ rĩroka rĩa 2027 tondũ hena andũ arĩa no maraigua thĩinĩ wao marĩ ona ũndũ wa gũtuĩka ajumbe, gũtuĩka atongoria na nĩ marenda gwĩka ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tuma na mathomo kuma CMD na nĩ tuma na mathomo ma kũhota kũmenya mateta maitũ ũrĩa tũngĩhota kũmarehe mbere na mamenyekane. Nĩ twakĩcira maũndũ maingĩ ta andũ arĩa marũgamĩrĩte cia MCA, arĩa marũgamĩrĩte cia bunge, women rep, na yothe nĩ twacokanĩria meciria hamwe na twauga atĩrĩ no tũrenda gũtuĩka atongoria. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩho gũkũrĩkanĩte bata wa mũrurumo wa ciama cia kĩũteti hoka nĩ ithurano na oho mathĩna mangĩ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga kũrĩ ahũranĩri iturwa aingĩ. Na gũkora rĩngĩ nĩ tũingĩraga thĩinĩ wa mwĩto wa siasa ũtarĩ na knowledge, ũtarĩ na know how ya kũmenya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũdrive siasa ciakwa, na nĩ ndakora gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũkoragwo tũkĩmess na tũgakora tũkĩ lose our opportunity tondũ wa maũndũ matiganĩte, kwaga ũgĩ na kwaga ũmenyo. Kuna wale wanataka kuwa pro government, kuna wale wanataka kuwa pro wa Munyoro na kuna pia wale wanajiita the third force. So amongst them tulikuwa tunasoma kwamba utajiweka wapi ndio next time uweze kuwa kiongozi ambaye ataweza kupata hicho kiti. Na kuona kuma maga guthukirwo mieke ya utongoria matiyukagio na njira igwete matura-inĩ, wendi wao wa gutungatira mũingĩ nĩguo umatindĩkagĩrĩria kũrĩ mũingĩ marĩ na itanya no makamahe mweke ihinda rĩa kinya. Na hĩndĩ ĩrĩa wageria bahati yaku tondũ wĩna mwito wa kũrũgama kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũtindĩkaga nginya na mahinda mothe wathiĩ wakora andũ maikarĩte handũ nĩ ũrenda kwaranĩria nao, ũkenda kũmenya ũrĩa mareciria, ũrĩa marenda, na gatagatĩ-inĩ kau noho ũrĩmenyaga andũ ũrĩa maragũkua na ũrĩa maragwĩciria. Mothe kenda wa 10 morĩtie atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra igwete. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba viongozi wale ambao wako mamlaka wachangamuke, sababu kama matarajio yale yetu ambayo tuliweka kwao haitatimia, basi tutaamusa hiyo matarajio tuweke kwa wale viongozi wengine. Kwa hivyo tunamuomba hata rais wetu, kuna mabarabara ambayo alisema Rongai yaweze kufanyika, machi, mambo ya street light, mambo ya sewage system ambayo yameleta shida. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge nĩmeyumĩrĩtie na gũtetia arĩa marokĩrĩra wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga no ũteti maratwarithia na mbere na matirĩ na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marathĩnia bũrũri. Atongoria aya arĩa marĩtie marĩ mwena wa Nandi maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkaheo kanya kangĩ mwaka wa 2027 kuona nĩ ĩgũkorwo ĩrutĩire mũingĩ wĩra. Wa Kenya, let us not judge the president kwa hii miaka 2 peke yake. Watu wanatuambia story ya kusema Kibaki alifanya hii, sijui Uhuru alifanya hii. Kwani hao walijajiwa na miaka 2 walipokuwa ofisi ama miaka 10? Si ni miaka 10? Kwa hivyo anybody who has questions on the track record of His Excellency William Samoei Ruto must wait in 2030. Maneno ya fake fertilizer, maneno ya masko, hiyo ndo kazi yao. Huyo ndo watakuja kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Kenya mzima soko tuko nazo, soko 400 tunatengeneza Kenya mzima. Hata ukishikanisha marais wote 4 wale wamekuwa, hakuna mtu atafikia William Ruto ile kazi amefanya ya kutengeneza masoko. Kuna kitu moja nataka nimuonyeshe ile wa Munyoro kwamba nilisikia akisema mtu asijaribu, asithubutu kuongelesha former President Uhuru Kenyatta ama kumuuliza swali. Uhuru Muigai Kenyatta is not a property of Gatundu North or Wamunyoro. Uhuru Kenyatta is a former president of the Republic of Kenya. Sisi wote ni wetu. When he speaks as a former head of state and a former symbol of national unity. Gĩkundi kĩa arũmĩrĩri na amemba amwe a kĩama kĩa UDA kuma kaunti ya Embu nĩ meyamũranĩtie na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ makiuga matirĩ marona ciĩranĩro iria President William Ruto eranĩire kũrĩ aikari a kaunti ĩno. Matongoretio nĩ mũmemba wa kanjũ ya NEC ya kĩama gĩkĩ Joshua Kanake maugĩte nĩ mahenirio hĩndĩ ya kambeini no thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũtongoria matirĩ mona umithio o wothe. Morotete mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Cecily Mbarire nĩ kwaga kũmateithĩrĩria ona thengia wake gũtua ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ta wa mũndũ kĩũmbe. Mwelekeo wa kwigana ningiuria andu etu onthe a Embu me value na mose kura asa Gen Z andu aria anini tuonthe twece kura na twivalie nundu cilira twino ya kuingata utongoria uri uru tai vamwe na mwananchi uria wi vau nundu wa mavu mao enyewe na gukenia utongoria niguo matikaikue nja engi makinyite mandanga. Despite wira uria twarutire mwingi wa registration in the grassroots twatecanirwo uguo guti twageria engagement cionthe even with our governor twageria kumwita twarie but ndatwigua nĩ takwa kĩama kĩariganĩrwe wĩra ũrĩa twarutire. Rĩu nangĩkorwa tũtirĩ na bata kwĩmo rĩngĩ na tũtirĩ na bata kĩama rĩ gĩkĩ na tondũ twaũkire we did not kĩmbere tũtianagia na thĩndĩ nginyagia ya kũgwatanio viki wetu. Thirikari nĩ ĩtanyĩte gũcenjia mũramatĩre wa nyanjara na nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ndereti ya watho ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩramũrĩka maũndũ ma ũmenyereri wa nyamũ na njĩra cia kĩrĩu gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na nyanjara gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ministry ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩ yambĩrĩirie kuoya mawoni ma anyiti itemi ũmenyereri-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka megiĩ ndereti ĩno. Mwandĩki mũkaru wa ũgendi Sylvia Museia augĩte mĩhang'o ya kũmenyerera nyamũ bũrũri-inĩ ĩracokio na thutha nĩ ngucanio cia nyamũ na andũ, ũcenjia wa rĩera, cikaro cia nyamũ kũnyiha, mawatho mataratwarana na mahinda hamwe na ngucanio ya kũgayana umithio ũrĩa umanaga na ũgendi. Maũndũ marĩa augĩte nĩ mekũmũrĩka. Zile sheria zenye ziko hazifuatilii yale mambo yenye ambayo yanastahili, lakini mwanadamu akiua mnyama saa hiyo hiyo wewe vile utangongotwa na hawa jamaa ni kama ambaye wewe ndio huna thamani kuliko mwenye thamani ni yule mnyama. Tunaomba kama itawezekana ili shirika la KWS waweze kufungua kituo ambacho kitakuwa kikishika hawa ndovu kama wameharibu mimea ama kiboko, waende kuwafunga, kwa sababu sisi tunaambiwa tusiue wale wanyama na tukiwaua tunapelekwa jela. Je, hawa wanyama kama wameharibu mali zetu sisi nasi, kuna mahali wanaweza kutengewa wakaenda wakafungiwa ili kuonekana huyu hana nidhamu, huyu mnyama huyu? Mahali kama kuna park imanejiwe na hiyo county, alafu the government of that county will be reporting to the national government. I think that is okay, other than ile ya kwamba tungoje national government, mtu ameumwa hapa na kiboko, alafu tungoje system iende mpaka kwa national government, mpaka ikifika huko huyo mtu labda ni mtoto mdogo amezaa mpaka amekuwa mzee mpaka amekufa, ndio sasa compensation inakuja. Kwa hiyo kuweka civic education to the grassroots, wananchi waweze kuelezewa kwanza, waone ile faida, then there'll be a very good coexistence. Watakuwa watu na wanyama wataweza kuishi nao wakijua ni faida gani ambayo wanaipata kutokana na huyu mnyama kuweza kumfanya aweze kuwa hai. Sisi tunasema kwamba hii act imekuja timely, kwamba sheria zitawekwa ya kwamba ule mnyama atalindwa na pia wale wanalinda wanyama watalindwa na wale wana conserve pia wataangaliwa, kama kuna afidia kidogo kupitia ile jasho wanatoa itakuja kwa watu. This bill proposes reforms in governance structures, sustainable financing, human wildlife conflict management, enforcement, research, equitable sharing of benefits with local communities. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Kenyũ na Kenyũ ũmũthĩ, mwandĩki witũ Moses Ngigĩ acereire Haron Kamau, mwanake ũthimaga andũ ũritũ hamwe na ũraihu wao taũni-inĩ ya Thĩka, kaũntĩ ya Kiambu, na kũrĩa athũkũmaga o nginyagia ciringi 700 o mũthenya. Taũni-inĩ ya Thĩka, tabarĩra nĩ Kenyũ na Kenyũ. Ũmũthĩ ndĩna mwanake wĩ haha ũkoretwo agĩthima andũ ũritũ wao na akamathima ona nginya ũraihu wao, ĩtagwo pima weight. Rĩu nĩke twaranĩrie nake. Ũnjĩre, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre wĩra ũyũ ũhingũraga mathaa marĩkũ na ũcemanagia na andũ mahana atĩa? Haroni, njĩtagwo Haroni Kamau. Mbĩrĩrie mathaa ma thaa 2, nĩ ngũhinga thaa 1, na kũringanaga na ũingĩ wa andũ. Kũngĩkorwo kwĩna ũingĩ wa andũ, nĩ ngũthima onokorwo nĩ nĩ 700 rĩrĩa wĩra wĩ mwega. Reke njuge njiganagĩra na kĩrĩa ndona, no nĩ hotaga kũhingia mabataro makwa. Kĩrĩa ndona nĩkĩo ngayaga o ũrĩa kĩrĩ. Na kũrĩ andũ arĩa macagũraga kana kũnyarara wĩra, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Kamau ũrĩa ũrabanga kwandĩka andũ angĩ wĩra. Ingĩenda kũmera harĩa mũndũ akĩrĩ rĩ, kawĩra karĩa ũrona geka, karĩa ũraruta rĩ, kĩrĩa ũrona ũkaiganĩra nakĩo. Tondũ ona ta niĩ ndiambĩrĩirie na macini ĩno, ndambĩrĩirie na karĩa kanini. Rĩu nĩ ndekorire kanyamũ karĩa ndĩrona kanini nĩko ndacĩtire nginya ngĩkinya kũgũra ĩno. Na kĩoneki, tondũ ta rĩu ona nĩ ndĩrecirĩtie rĩu wĩra ũngĩagĩra rĩ, no ngũre ingĩ ta 2, heane wĩra. Ndiagaga tũmawĩra ndutaga, rĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩendia rĩngĩ ka ice cream, tũmananathi ta tũu. Rĩngĩ wĩra ũcio mwena ũcio wathũka ngoka haha. Kenyũ na Kenyũ cianagĩra andũ. Oh, ndĩ 58. Hau ndĩ hakuhĩ gwĩtwo mũtheca itu. No hihi wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mĩhĩnga, mĩambato na mĩikũrũko? Rĩmwe nĩ hingũraga rĩngĩ gwakorwo gũtirĩ mbeca, gũtirĩ andũ, namo mathĩna matiagaga rĩngĩ ma kanjũ. Nĩ ũgũka rĩngĩ o hĩndĩ waigĩrĩra rĩ, kanjũ ciũke. Rĩu ũnindagwo rĩu wambe wehere, tondũ rĩu mathaa marĩa maheanĩte ma thinacara ndũgũkorwo wonete kĩndũ. Ũngiuga wetere nginya thaa icio ndũgũkorwo wonete kĩndũ. Rĩu tũikaraga na oro ũguo. Rĩngĩ ũreyũria mũndũ athimagwo kiro kana ũraihu wake nĩkĩ? Anja ĩ haha. Rĩu ngiuga rĩngĩ mũndũ nĩ thire thibitarĩ, rĩngĩ woneka rĩngĩ ona mandagĩtarĩ ma advisaga andũ magaikara magĩthimaga kaingĩ na kaingĩ, nĩguo mũndũ agakorwo akĩmenya ũrĩa araikara. Na rĩu Kamau, tũkĩrĩkia rĩ, ndona macini ĩno yaku ndĩngĩkĩria ũritũ wa kiro 200. Nĩ ũrĩ wathima mũndũ agakũmakia nĩ ũritũ wake? Nĩ thimĩte, ũkĩnjĩrĩgĩte gũthima haha warĩ na 135. 135? Wonire macini tekũgwa? Nĩ ndamakĩte ndona atekũnyunangĩra macini, tondũ arĩ mũtungu mũno, arĩ mũritũ mũno. Nawe augire atĩa wamwĩra wĩna ena 135? Rĩu ndaugire no gũthiĩ athire, ndatindanĩire. Na ũrĩ wathima ũngĩ ũgakora nake tũkiro twake nĩ twahũtha mũno? Tondũ he ũngĩ nake njĩrĩgĩte gũthima agĩkora ena 41, he ũngĩ nake njĩrĩgĩte gũthima agĩkorwo na kiro 35. Mũirĩtu kana mwanake? Mũndũrũme. Rĩu nĩ wakĩiguĩra bata wa gũkorwo ũkĩmenya ũritũ waku na gũkorwo ũkĩmenya ũraihu waku, tondũ maita maingĩ nĩ twĩragwo ũraihu no nginya ũtwarane na ũritũ waku. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ taũni-inĩ ya Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Moses Ngige nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa SUPKEM Hassan Kirua nĩ arũgamĩtie icera rĩa President William Ruto mwena wa Kĩamaiko, mũthigiti-inĩ wa Jamia mwena wa Huruma, kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ itua mũikarĩri gĩtĩ wa SUPKEM akinyanĩirie thutha wa kwaranĩria na aikari arĩa maugĩte matirenda icera rĩu, amu matiakuruhanĩtio na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria itanyĩtwo gwakwo mwena ũcio. Huruma Muslim community are voicing their opposition, emphasizing that the land was designated for religious and educational purpose under specific title condition. Introducing commercial development will violate these conditions and disrupt the spiritual and educational sanctity of the area. This is the only ground Muslims as far as from Kasarani, Dandora, Babadogo, and estates surrounding Huruma uses to converge on Eid occasion to perform their prayers, on the day of Eid. Tuko na haki kwa hiyo shamba, lazima ahusishwe, lazima tujadiliane yale yatafanyika, sababu ile kitu anafanyika, watu wa Huruma tayari wamesirika. Hii ardhi ambayo walikuwa najua wanasali ndani, wana watoto yao walikuwa nasoma ndani ya Idi, walikuwa nasali kwanja, tayari nyinyi umekatakata, umefanya zingine ni petrol station, zingine unataka kujenga estate, ingine ni mall. Hakuna wakati nyinyi umefikiria hii msikiti atajengwa namna gani, ardhi ya msikiti mfano taitwa awekwa kando, hujawahi fikiria. Naomba rafiki yangu, ikikuja na vile unaendelea saa hii, vile unasema rais atakuja kesho kutwa, tunapenda rais yetu Excellent Ruto, tunapenda. Ikikuja hatutaki kupiga kelele kwake. Pia wewe unajua watu yako, asikuje kuleta fujo, labda damage nyingine akuje. Naomba kama wewe ni kiongozi ambaye mimi najua nikiwa yuti tulikuwa pamoja na umekuja kuwa kiongozi, bana DCC asimamishwe ile project ambaye atafanyika kesho kutwa. Kwa ufupi, mimi nimesema hivi kama chairman of the Supreme Council, I am suspending that project. Lakini mimi ni mwakilishi wa president na ninamwakilisha kikamili, siwachi nafasi. Kwa hivyo msiwe na shaka, hiyo ujumbe yenyu nafikisha sasa hivi. Hakuna vile tutakuja hapa kama nyinyi hamtaki tukuje. Kwa hivyo ujumbe yenyu nitafikisha, na kama vile mumeambiwa, tafadhali tudumisheni tu amani. Mwiroreri tukwamba twikirie o hanini no wona twacokereria turacokereria na riboti kuma iharo-inĩ ndugathengie mĩtambo-inĩ. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Amigard, Amigard, Amigard. Mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na Fall Armyworm. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragua Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Niĩ nĩ ta ndaiguire thauti ya Lea. Ati kana karĩa kauma haha nĩ gaku kĩama. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ twacokereria na rĩu tũgĩthiĩ iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya anake rungu rwa mĩaka 20 Rising Stars nĩ maikĩtio nja wa mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ cia AFCON iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Cairo, Misri. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũgere wa Karuiru aratarĩria, Kenya ĩrahotire kũmatha tu oro pointi 1 mbĩtĩka-inĩ ici. Ngucanio ĩno ya hwaĩ-inĩ wa ira ĩrambĩrĩirie na mayũ maingĩ Kenya ĩkĩmenya nĩ mathaa ĩrataraga gũkorwo ĩkĩhũndũka na mũciĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Kevin Wangaya ndagĩka-inĩ ya 6 nĩ aramathĩire bũrũri bao ya mbere kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty, na kũrĩa thutha mũtheri aratugirwo ta mũthaki mwega wa ngucanio gatagatĩ kao na Nigeria. Hii ni motivation kubwa sana because end of the match motivation kubwa sana na inaonyesha pia there's something na so lazima tu turudi home tuendelee kuwork more na to work harder because si rahisi. Ndagĩka nini thutha ũcio nyanake cia Nigeria ĩraiganania maũndũ mbere ya ndagĩka cia gũikĩria. Gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ timu iraburana na kũiganania hinya bao 2-2, William Mwangi akĩhũthĩka ũndũ ũrĩa coach mũteithĩrĩria Anton Ahuria na president wa FKF Hussein Mohamed mararĩ na ũ wa kuga. I feel like the boys really gave their best in terms of how we defended and how we attacked. We managed to score 2 goals against a very strong Nigerian side, a team that had not conceded any goal. I feel they have done well. The boys have done well. It's our first time in the AFCON Under-20 Championships, and I think we've seen the type of football the young lads are playing, are very commendable. Everything is about also experience. It's about improving where you have gaps, and some of these things take time. Na kuona ngucanio ici irahũthĩkaga ta thoko ya kwendia athaki a bũrũri itarũ cia rũraya gũtikwaga ũkuona kamweke. Haven't gotten any confirmation from any let's say any team or any agent or so, but again I think that will be a good thing, right? That will be a good thing if a player from this side, from the under-20 team, is being approached by teams or wanted by the bigger clubs. That's a good thing for our football and for our nation. Rĩu ngucanio cia CHAN igĩconeria athaki amwe haha mayagũka na kuruhanio timu-inĩ ya Harambee Stars. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgure wa Karuiru. Their first point. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 na hau mwĩroreri-inĩ ho tũratirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo tũkũmenyithie maũndũ ta ũrĩa maikaire gũkinyagia ihinda rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ wona.